na Sakaja acha we no turaga waragia andu marohetwo ni kiria na junu na number 2 governor Ndagitari wa Matangi Kiambu kuria mundu indo cia kiri ni kuongorwe ri niki gitumaga mwende mukurwe tu gavana aya ndirito ni Biblia yugaga uguo ni mundu ri wenda haria utonga wake uri taunona Ebeneza cieni njoroga ina ni MP wa mami kieni ona nake mwalimu Kahiga ni gavana wa mami riu nani gukuri kuringanaga na ndiracera ha na indo cia mami wanyu no ciaku no riu ri eira de Kiambu kandi Nairobi ona riu eira de wa Sakaja riu jejanagia magavana Sakaja kana Ndagitari wa Matu no ndaiwete gukirwo ni runu tukurwe kumbe ni gavana wa Kiambu acha gavana hayaga maundu megwete maundu magima ngamwira one matirakinya ngamwira turenda bara we guku tutiraga ndoro mathina mamwe tuigua mukeri tutiendaga maguta macio uhoro igie bara by the way guku county government ni cia bara ndu cia kwani maita maingi cita moromo mara which is okay anyway karibu sana muthenya umuthi tuna Jeffrey ni mwanake ukurite wega muno na ni muthuri ni wega ukuru kimenya ugu muthuri wina andu agima twitugo nake muno o ni mweine ni tukira na ndwikiraga kufia kariaga agithiururi akabate ni shomba wa guku na umuthi dikari ito ndakaiga ono ngiro hari ni njukati itago shafa vinduki awaga we da karito kaya ugaga ni master diga na ita atia na master ne gakovia kega muno ona ke mwene yakimuragia muno no horomona rĩu muthenya wa ira rĩ niguo tukorwo Jeff tutanaingira tabarĩra yo muthi rĩ ira tũrarorire kwanyu maundu maria governor etirie president na guciro no muthi abunge atongoria mauma kuria kwa deputy president mui professor Kithure Kindiki no ndaicera ya president ni tukoria muno maundu macio na o mundu ni nyakugucia mwena uria umwigie ira rĩ ndarorire horo akwanyu kwa governor Ndagitari Badirisha na turakeria muno maundu maria agitetie na twaikiuga ngucia kiumia gukite na maundu maria mange matiganite ni twakorwo tukimwita na ni ndiragitire appeal yakwa hahaira ndakiuga twarie na magavana matiganite manyandikire maundu macio tondu magavana merega gwitwo ni president kinya giki na makeneana maundu mao riu ndamerire ikayugo tondu ndigwikinyira president ri ta njira-ini maundu mariko niguo muingi ukimeterera makorwo mandumeire riu ri umuthi ni hote kunyita governor Joshua Wairungu akuria Laikipia no ikigua wakahora na wakahora kihumo muturio ni kuria raya wakole kwa ne kirugo ya tongoria ni ora marathi mathirite akomari person yakiruga akoria kirugo barama place kono nderu atongoria kwina uhinyu we hora atiriri mundu rathondeka program ya mathukuru igana rimwe urio ni muthuri Moi wa Kibaki ni mundu muthuri ukaha guthaka na bethe ritwa rya Kibaki murari huthira muno niye uria ona tutigo ko mahotererio national ri macoka mutigaire matida na muthuri ucio ainukire ehetete mundu muhure ni elega cia muthe Kibaki ona ja utida ngirugaruga na waiga njogu gukuri washa warukaruke watatulia okay rĩu twakia na governor Joshua Irungu muthuri tikahorari ndamurie ria murari itondu ira ndagereti kurana njona nginya rucio thino wa Kimuri Monday Tuesday ntwakotukura muno governors net maroiga to kuri hindi twarorire uria MPs maroigira rĩu Joshua nake governor Joshua Irungu ri araririe maundu maya one muchamani ucio mai na president ri no ari wa mbere hena mundu ngejurie hari mundu ngejurie uramenya ni ndutonyo ni twakwa no wega riri kiruga umenye ni ndi mitambiro yo tuceru ndamenya kwira kwa tiriri kwache yambagiriria ikiraga na yambagati igatambia mitambiro ni mitambiro gacoke kambiria gwikira ngwaci tukiri wa kwa ndigikuwi tonga igajo ukumatra kuhoro ni uri tuceru twaku acha t-shirt maundu magima manginyitika riu governor Joshua Irungu ri arie maundu maya
nugu adu araikipia mamenye nugu president yagicera mamenye maundu ma nimo governor Joshua Irungu agwete 1 oigire arenda farafara ya Nanyuki Mutara agagwa Kungu neno ne farafara ya Kenha ndi mefare no mefare yo akira president woka we na aja ya Nanyuki Mutara na gwa Kungu farafara ya Kenha 2 akari horo igi Mutara guthie Urumuruti road wona kugo ni kurania hado agucoka Nyiri makauma Rumuruti ile fati kurere headquarters cia Laikipia county makagera emwe kwa mginya Nanyuki niguo ewegene Nanyuki Doldor road kura kwa ndiko ore Kaparo iregene Urumuruti mega dam for irrigation na mae ndugu masupply Urumuruti county headquarters Urumuruti de headquarter dele mae na no ko kumaga muno adocho maito maige manyua mae ma dem kugu haune gwete maundu macio agicoka kiuga atiriri tondu ino no gukorwo a county headquarter ri nirabatara Urumuruti sewerage project system agicoka kiario horo igi Nanyuki kahurura mega dam nuranyita mundu no ewege maundu mano mari mundu waikara gatagatainde ka Nairobi ndake pesi weyumirerie mega dam agicoka kiaria kia Mariga dam Urumuruti modern market Nanyuki teaching and referral hospital kura twikate kwanyu ni jodo agete mitambiro ya uti mundu ikara Nyiri handu agokinya makinya mwana wa Laikipia ni ati Laikipia re gutiri a referral a teaching and referral hospital lugu atwika kugena lu Nanyuki twike Nanyuki teaching and referral hospital ne twike modernized koguo kwina Nanyuki teaching referral hospital modernization project iregene Nyahururu county referral hospital ekoro ekiruguri horo igi outpatient project no outpatient block iregene development ya Nanyuki stadium neregene construction of Nyahururu high altitude stadium kuna maundu mangĩ mweragwo nĩ the completion ya Sifiri or Moran Runyek road iregene distillation na disconstruction ya irrigation dams na Rumuruti non-communicable disease super and multi-speciality center manimo maundu maria andu mawati kumenya ati governor Joshua Irungu achamania na no wari wa mbere hari governor akirima manimo na hakuhe morania president Kiburie mundu itu ona hakuhe mokane na president muri mundu ikare wakiaria mothe ko county gwikata kibura hemune na indo twitire na wera gwathi kwa muthamaki ugwete maundu mothe koguo gwendaga gukiuga manimo maundu manene namo Joshua Irungu agwetire koguo andu a Laikipia county manimo maundu maria mubathio president yagiuka akoro ena macokio manyu udakiuga Joshua Irungu na muthenya ule ukioneka governor no nyere tukinyihe wa tutigiragaine itha kimuri kana thiini wa tawada itu ya ukera tugikorwo tukiaraniria nawe riu ri macio magithirari tukwambiria na tajira tiriri muthuriti wa Iganjo yes muingi uroigate maturaini tondu umuthi ungirora tukiaria na muthuriti Muga wa ithira turanirie niketwete atongoria we ne jokire muini uri mundu wa biacara mundu maria mangi no turikanire ndugai tuhurithie rucini tutirenda kwaria cia biacara niguo cia ithakari icio ni njui arihire no ni arihagira becha ire theheta guku ri orakoro ni gucokia kiuria kiu ri njagirirwo heo make goods nyingi muno tondu tiganirie mungire buchi mugira ora kigokora uguo rubagirwo kunja na njira rito tikiruga gutinda kiruga guku studio na ndari becha ware adika riu ndi haha ndigitonga ge itura riri ndagirirwo ndaria muka haya gwici mwekirete gumukage moguo ni hari undu njikite hari undu na riu wagara kaundu kau ndahota kuhoria machini juge uge horo wiruke no riu umite Nyandarua na riu president ni acera na maundu mani maundu tukorwo tukiaria twina muthuriti Jeff twina mwanake ucio na by the way nona mwanake ucio etagwo Gordon nake oimite Nyandarua
kundu gwitagwo Ndaragwa kundu gutari thibitari kuona para gutire na by the way Ndaragwa yathũrirwo hindi ya wiyathi riu turakirigwo ugikiringania Ndaragwa na uthayari turari kuo Ndaragwa mathiko ma gitungati kimwe mutumia urari muniaru wa miaka 98 ari wa kanitha itu wa PDA na riu twakire ukimuhurukia na Ndaragwa andu aku uguo agweta ni kuri thina muingi muno no ni Nyandarua yothe in general dio ni thiri uriku tugitura tukire ha Nyandarua kana nginya Ndaragwa yothe ndio Ndaragwa kire Nyandarua tugikiambiriria ukiaria uhoro wa Nyandarua ikinya no ni Ndarua Ndarua wari nyama ndu tigagwo na Ndarua yes uruga kuhana uri twari akuo kuringana nawe ati uruga county itu ndiri Ndarua acha ndoigatiriri ni Ndarua yes warikia kweria nyama ri itunginyokia nike Ndarua yes Ndarua ndu ni ruwa ona ikundu yugaga ati be eninaga Ndarua na igutha riu muingi ni ukoretwo na mathina maingi muno na matarania mameciria ni tondu uria meciragia ni gugakorwo uguo tigo kuhana umuthi na riu mundu makiria kuria gwitu Nyandarua menye ithuĩ tukorwo tukiri arimi mbura ni urite muno no ni urona muingi ukikuhurira thimu riu tondu tumathina tukiri okuo to muthi hena thimu nyingi ndamukira muthi andu magitwira nginya fertilizer matirahota kwigurira tondu nginya mbembe mona mageria kwendia mbembe ugakora ati bei yacio ukirimite mwaka mugima na nduwe kure gwitu kimera kimwe ikoni igimo gatuka raguro 3500 ukona atu andu maraga mbeca kugo andu marenda na complaints nyingi andu ni mathinite matira mbeca andu marararira matirararira Nyandarua pothi ni ukorogwo wiku ni kwe maitika kuri waru cikiri kuo kwe bebe ire na ng'ombe ire na iria no gachiringi no muhuko ire thina muno kuri Nyandarua tondu riu gikoraga gutiri manufacturing company in fact we ndeka research yakwa mbeca cia Nyandarua itithiurukaga Nyandarua tondu ngithie kundu kuria kungi ukorete kwina iganda ati ciana ciarikia mathukuru cia thoma ndiritu ikandi kwa Nyandarua gutiri iganda cithondekaga mbeca nigetha kwina circulation ya mbeca ndera mwecimu omwe ndio ni wira uriku murutaga tondu korwo muri andu muruta wira na njira njega registry ya migunda tondu we ni nduta wira wa migunda tuthiaga Laikipia county tondu Nyandarua gutiri registry ya migunda na korwo registry ni umete Nyahururu goka Karau tondu ku headquarter ya Nyandarua andu ni mangihuthagirwo muno no horo wa kugia title number 2 migunda ni koragwo na traffic nene muno andu makiingira makiumaga uguo ni mangenyuaga cai atumia ni mangingite ivanda hau kungire na nduka kungire circulation ya mbeca Nyandarua nayo county area itari university wakiruga thuku matingia university mwe kana igire Nyandarua ndiri yage university no muraheirwo ngwiciria ni gukuma wakondira hetia ri ni kuraumire ni gukumaga umuthi gazette notice ya Nyandarua University Urugu University ya Nairobi ni tukwihoka tu no kibaku gituira haria nona haria utanakinya kafuteni na kaundu kau kuratwika atiriri ako president Gucia ne ukadwika ni wa erika ni gatatu ni afatie guka kwa Nyandarua na macho mauru maturari muthenya wa ira na gazette notice ya Nyandarua University College ni hoya arahoirwo kana ugu niguo kwagirwo kana ni gazette itu already tuga gazette notice ikumaga umuthi okay na thita cio tuko thutha ndaigwa wena muchamo wa gitungati no ndukurio ino he kaundu guthia na ndi ngakiuga ati Nyandarua nigukoretwo na complain mahinda kwa mahinda no tanjira atiriri tondu na kaundu kau ndanoria Badrisha atongoria othe ya Nyandarua atiriri na muno korokoro ndirona gikuyu-ini tari gugathuranwo ikuyu gutagathuranwo Kenya ndika no ntama maundu macio ati inegena rira rikuo ri ni tari guku no riu ngeuria atiri kwanyu Ndaragwa ri na Nyandarua na Karau ri constituencies cianyu ciari kukuba yathi na ona muthurite magavana matatu muno Mwangori igoti ni ndika na ria Roma
na watheka nĩ ũkũhĩtia nĩahutĩtie ciene kũratuĩka kwĩna mbia cia Ithiraeli marorania anga milioni 50 na cici ũmwe wake na akĩhũrwo faini ya ĩmwe ngona ĩyo nĩ biacara njega mũno by the way kũhutia 50 by the way ndĩronire ona Kenya rĩ tautani ingĩhutia bilioni 5 ndĩtio 50 rĩ akĩigua ruo no ngero ikare njera mwaka rĩ ona ndingĩtira ngĩthiĩ njera ingĩcira no gũkunya njoke nyinuke iyo nĩ gũthaka mũratha kĩroga thikĩrĩria angĩkorwo 50 nĩcio ũhutĩtie ũtwarwo harehe mũcirithania kũkwĩrĩkana atĩ akwĩre atĩrĩrĩ ũrehe mwei ũtigwo na 49 ũinũkĩre mũkaguo ũguo nĩguo ingĩ nĩ maigua na mwĩkũ ugaga atĩ mwĩri yes ĩtaga nyoko kĩrĩgathĩti-inĩ na nyũmba cia mohoro ciothe tota mũthuri ta baba yao ahutia matano arathitangĩrwo matano no arerwo arehe 50 ĩndũ kuona ĩyo nĩ 10% ĩyo nĩ baita kotathomete mathabu mathabu rĩ 10% of 500 million nĩ kĩwe cokia kĩũria kĩrũga no wĩikare tu ũreci ũcio nĩ ũndũ mũnene gũikara ũcoka ume ona matano ma kĩndũ gathũkũma rĩ ndĩritũ wona ũngĩ ũcokanĩrĩrie kamũrigo ka 50 rĩ nĩ ũgũkũra niĩ ngũmwĩra atĩ tondũ ndikũikarĩria mĩario na inyuĩ ngũreka mũgĩra mũrenda atĩ twerirwo indo ciene nĩũragia mũndũ kĩ itina rĩmwe tũgũtirihaga atĩrĩrĩ nĩguo njũke kũrĩ kĩrũnga thukuru that kwĩna atongoria makoretwo magĩthurwo mĩaka yothe mwĩna magava no mũtirĩ mahota gũkorwo mwĩna university no ngĩrora atongoria a Nyeri nĩ mathire kũrĩ Kĩbakĩ nĩ ngũririkana nĩ njũĩ wa mũcemanio ũcio nĩtwathiĩte mũcemanio ũcio ona akorwo nĩ ndaikarĩte kũrĩa hari-inĩ rĩu mũthuri Mzee Kibaki nĩ acũngaga angĩarire Karanja nĩ aigagĩrĩra kidogo nĩ augaga kwani mnafikiria tunaenda wapi weka hiyo nĩ tũirio augaga hena augaga kamũkĩria tũirio tũrĩa endaga na gajuice atongoria nĩ mokire makiuga maũndũ matatũ makiuga twenda charter ya Kimathi University makiuga nĩ marenda kĩharo gĩa harĩa kabiro-inĩ na makigweta maũndũ maingĩ mũno arũgama mũthuri ũcio ugire atĩrĩrĩ kwanja nĩ acũngacũnga nĩguo athiĩ akahingũre nyamũ show ya kabiro-inĩ rĩ oragia kwani ni saa ngapi akirudia ni thaa 8 na nuthu akauga ni mapema achokire kuva utha kenda na nuthu agithie kiharo kure augire atiriri sina nguvu na hakuna wakati ili maundu maria mukoiko eritwo na tongoria Nyeri no akiuga lakini hii university hii itajenga hii ino ya Kimathi ngeuria tiri tondu ni muthuranaga Nyandarua muna magavana to kokire ta mutina ko mwena level 5 hospital mutina thibitari reke gucokia hani barabara cia nyungera kuona gucokia thutha nigetha uhote ku understand rugano rwa Nyandarua wa mbere Nyandarua yari thikimu na Nyandarua ndu mugandire mwene Biblia ugaga ati ngoro ya mundu ikoragwo haria utonga wake uri na no twarie ciugo icio nawe ũngĩrora atongoria arĩa makoretwo mathurĩtwo kwa ihinda inene makoretwo marĩ oki ti aciarirwo a Nyandarua ukiuga oki ũrarĩ ũhoro rĩ matiũĩ rĩrĩ mathĩna marĩa ithuĩ twagereire arĩa tũciarĩirwo kũu magũthiaga thukuru tũtarĩ iratũ magũthiaga kanitha na nguo ndarũku ona makũrĩaga irio citarĩ na malnutrition ũtũrage ũrĩa ngũnja gũtũkuma rũcinĩ na hwaĩ-inĩ tondũ irio nĩ nyingĩ mũno ngũheana mũhano mwega wa mũndũ wetagwo mũthuri wa bata mũno wĩtagwo engineer Mũriũki wa Karwe Mũriũki wa Karwe nĩ mũini warehire CDF thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no Mũriũki wa Karwe kwao nĩ macira kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere mũmbunge ũrĩa twendake thaa ici nĩ wega kuuga atĩrĩrĩ tũkĩbundonĩtĩra atongoria ega no ndĩroka atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo wamweta engineer Mũriũki wa Karwe ndũĩ kwanyu no ũthiũrũrũke mũno kona engineer mũhĩrĩga ta ũcio mũnene andũ arĩa mekũrĩa athomu mũno rĩ na itonga nene rĩ na meiheo rĩ maumĩte Nyandarua thaa ici ndikugĩte ũhoro wa itonga gwete kuga ũhoro aumĩte macira ma gĩthomo kawara no twanjĩrĩrwo mbarĩ kawara ka gĩthemba no igwo nĩ macira ma gĩthomo kũu andũ aingĩ arĩa manakorwo magĩthurwo Nyandarua aingĩ tia gũciarĩrwo kũu
moka makagura kamugunda tondu yari thikimu no ngienda kumenya ungithie mwena wa Ndaragwa andu aingi na Ngondo no akwire maragia Kinyiri tondu momete mwena wa Nyeri ungioka haria Rurii Karau hege cegi kia andu Nyeri kwa Kamoche gwa Kamoche kwa MCA muthe gwitwo Kamoche na UD yagire MCA wa mbere gwitwo Muraya na ni akuhurire by the way ni akundumite ngeithi mundu gwitwo Muraya ni akunjiritira kinya na niwe gomenye Muraya ni wa Nyeri Muraya kwa wa Nyandarua nda gutuika batiri ona Kamoche kiumo giake to Nyeri ona Kamoche kiumo giake ri ni Nyeri haya ungithia hau ni hari oruri iyo hega cegi kandu getagwo Gaturukana in fact ko nditurukana theri atete yeni handu hetwa mukindu hare Rurii woka mwena wana uko gwitu ri otho ithio tukiriega ri twaciarirwo kou no aguna agu wagucia Karurigi karia kaharaya ri ni Nyeri kana Murang'a ite Murang'a koguo cingo na rege na tutakimena kihumo muturio ni Kiambu okakora ni mundu takimemia na andu aria angi hihi ni ukuigwa ni Kiambu no ru ni tuthiete tukerageria andu tukauga atiriri tutiri na thina Nyandarua ya Kirithikimu no ru ni thiete gakigena aturi ayo megwitwo Jeff Muga megwitwo Waiganjo megwitwo Senator Methu riu acio nio mangihota kukura Nyandarua tondu ni moe mathina mayo thank you hau ni hoturi taburugamira hau atiriri mundu witu ndamba kumwegeka ntondu wa maundu macio twagweta na no ndiretia maundu tuigire rikare ni tumuteithie tondu nakinya nito turi merekio ya guteithia kinya magavana twenda kinya magavana kinya acha ti tondu oguo nae tondu atiri maundu maria marerire president madumire ndimagwete niguo muingi woka kuria ri taru andu Nyandarua turame twaria na Keria Badirisha by the way governor tariti nake ne njui maybe next week tukaria na governor Ndagitari Kimani wa Matari njui na kaja maundu mariku ne njui Irungu wa Kang'ata ne njui no tukwaria nake guthii uguo na mbere atiriri mundu witu wendi gutinda muno no ngwenda gukuria atiriri ni mwihariirie kwamukira muthamaki of course ni eke ngurie kiuria kiu tondu natagitana gitina kuharuka mahuri wega reke ngurie atiriri niwe haririe kwamukira muthamaki wa bururi murataguo ona toni no ni gwendaga ona mbere ya tuingire tondu tuticoka gucoka na thutha ri na ni gukiambia gutwegeka uguo urakiuga unjitikirio hani mwalimu wetagwo Kuria ni alimu na mutumia wake hare irindi na baba wake ahurukio rucio na twamera pole muno muthuri mwataka kwetwo mo kafaria wa hare ya Kagisha akaguthikagwo muthi family yake ndimere pole na mwalimu mutua nyingi wa kuria kihuri head teacher baba onake gwithikagwo muthi ndimere andu acio pole muno tondu twagithie na mbere tuticoka na kuthutha na my colleague etagwo muheshimiwa muthoni wa kuruga no anakukie ni gya kwanyu akamurwo mutungatiri rucio ndimwere congratulations and the the best reverend pastor na tukena bishop mweru bishop Gerard Mwangi mari atongoretwo a youth ya kanitha wa CPK hingo eyo CPK ni to CPK etagwo Shash province of Kenya ni uri kocho itaigwa we ndu agicenjio gitwo Anglican Church of Kenya hedi twali kayo nio Kenya kiria niguo kanitha wa mai maingi no Anglican no etagwo Church province of Kenya no Anglican no riu gicoke ukegitwo Anglican Church one CK riu CK bishop icio witu na twikire bishop Kagundo rahurukire ni ngatho muno makiria na bishop Kagundo nanga ni aheirwo giti no chairman wa anti-doping agency ne adora maratumina mithaiga amekanani okay koguo agutuka mikiha yeguthe koguo abacio ni nguketha wa citagwo dawa cia miutha riu kiingira kiugo-ini giaku ri-ini giaku ri ni ati twithio twi tayari muno na nguririte waihura umuthi ni ngenie muno tumwana mwalimu witagwo Muriithi wa haria Gicici na mwanake witagwo Kiroshe tukwaragia uhoro wa icera riu ria president mwanake ucio gwitwo Kiroshe atwira atiriri andu aitu mwanake ona tida kuona no muire agikua na nikio ni utai mugambo wa mundu njenda kuira mwanake ucio ona mwalimu Muriithi ni ma support uhoro ucio riu mwanake ucio gatiriri andu aitu gitaro gia gatagati meru ndu umwe
Andå itumena gå makambia kurumana no ni ndagitikirie mundu wa kwenda kurumana ni arumane meru riria president aguthie handu na marore kuria kuothe president athiite andu mathiaga makamwira turenda kina na kina na kina na kina nauga president ndaugagiririo tondu kugiriria president ni kugiriria mbeca ciume kwanyu na mbeca itiugagiririo becha ati kutuka ati ngithie bengi ndo ikora guthakwo nyimbo cia rege ati becha itiendaga ine beca taurende kuruta waiganjo kindu muhuko ndimwarageria kahora ora riu ri koguo ngiuge ni hakwa na andu aingi riu ndorende igua kuria gwitu andu magarurukite muno andu ni marauga ni ma kana ni atia kuri ni twamukire imutongoria wa bururi na ciugo cio ndagiciwo na andu aingi muno muthi ni twamukire kona uragicemania ona aria mwaragio uria waragio atiriri waiga mundu gwitwa ihura aria methu yaku wehoreria ubatie kwadrezaga chia ni wetangura guku wetangura reke ngwire waiga njuri aboti acia ni ugute mahinda maku amenya kiinani no ndiratetera andu koguo ri njugi atiriri tuguria gwitu ri bathe o muthagathe no UDA no UDA of course twiningirwo anaki ya UDA okay njugi takuria gwitu example ri twina thibitari uria muthuri mugathe Mwai wa Kibaki aintendete thibitari wothaya ukorwo ri independent ri president Ruto ni aratucokirie thibitari ucio na riu chairman aratuhe uria wari munene wa jeshi thini wa Kenya muthuri ugwitwo Kibochi thibitari ucio ri andu ni mauga haria tunyitithanio na Nairobi ati na Kenyatta ngaorerwa anga wikwo atia no haria wanyitithanirio bwana Waihura indo ciothe iria twahetwo ciokire ikioyo thaya igicokio Nairobi riu thaa ici ambulance tutire MRI machines tutire CT scan machine tutire machine nyingi gutire na indo nyingi cioirwo thaya hau twanyitithanirio uguo igicokio guku tugakiuga mutongoria witu oka tondu ni atuhe thibitari ri independent ni tuku plead nake tuongererwo indo cia guteithia andu aitu thoko ya Mudavadi ni gwakwo na yaramio weru Kagisha Mudavadi uyo ri uthaya ite thoko ya Mudavadi ri uthaya Mudavadi wa Mudavadi ri kima ku uthaya ni no ameheanire ari minister wa local government thoko Kagisha ri thini wa Shinga ni tukuheo thoko njeru na kundu gwitagwo ndunyu kuria Mahiga ni gukuheo thoko njeru okorwo ni barabara ta iria cikoretwo ikwamite kutariwa andu agwitu Shinga ni moi tabara ino ndakwira ndakombaga maguta kuria gwa itho wake ni uthaya no ite akanju acha bara ya kuma Shinga dam guthie Mombo-ini guthie Kagisha guthie Muirungi bara ya kuma Shinga boys guthie Gitundu guthie Nyamari bara ya kuma kwa muthuri witu munene wa Kairu uthie Kariko thiruruguti na bara ya kuma Mairo uthie Karuthi uthie Githagara icio ni barabara cia national government na barabara icio munene wa bururi tau nyite mundu mukenu muno iyo ya kuma ha muthuri witu munene wa Kairu Kinu Kariko uthiruruguti riu itigaitwo kuma Kariko kuringa ruruguti ino ya uraria maramuka na rami ino ya Mairo tutigende nayo riu mai maroka to mai mo magirite thondekwo turende riu mai maroroyo marorio bara eno ya guthie Gakindu mucenjie mai muirigo mai macenjio muirigo nigetha miberethi eno ya Mburuto rami ndingikirwo meho ni maguthukia bara ri haikirwo rami kuko ndenda kugatiriri bwana Waihura na gwitu Shangashisha ni president ni okite ku president yoririe Shinga mwana kesho wako unia supporta mukwira mwanadu wa thirikari uriku akirone kule mwanadu witagwo Shangashisha au miliona guku ayuka ku na nini kione mwiraga nie na ni ngoretwo njikitikerete onako ni kuinuka ni undu wa kurugama na mundu ura ndeithia guteithia andu aria Ngai andete ahete gutungata ri have no problem riu ri mai macio andu a irrigation president yoka athie na mamumire thutha
riu ni njira kwandikira PS wa mai Kimotho bwana Kimotho na ngikoferia mundu gwitwo minister wa mai na ngikoferia office ya president mai macio ona mbere tondu muradi cio ndatirio ni muheshimiwa Mwangi wa Kĩnjũrĩ akiheithia akijua kwenda mbeca cia tukirikania twikire 250 million face ya mbere icio ngitungagirire riu ri turenda wikwo million iria 250 twirwo ni kiciekire gucoke tondu kure infrastructure thondeketwo uru muno tu yokenewe twirio tumenye na muradi ucio kurivaivwo na riu kugurira president agutukania roka itura ritu ri na we wari uhoro wa chinga no ona nyiri nyima ri wakorwo wothayo ndike tigo thaya githendia kwa ndonyo ni kurakwo thoko githendia kwa thibitari uhoro iyo yo thaya na nyiri nyima ri wathie kure kwa muheshimiwa Eric ri tariu uraria wa Mumbi wa muheshimiwa wa Mumbi interchange ya mbere gucio no interchange ya mbere thini wa Nyeri county ni kurikera ri kaharia marwa ona ko thirikari no ikire njururi farafare no yumite ya highway no ikumite keno igathio Nyeri uti handwe rugamite kwe twegi akwo tuko na muthenya wathie Kieni twakorete deputy president kuo muthuri witu Professor Kidiki agithondeka akana gugithondekwo horo wa fara na agitwira ona hingwe agitwira wokana twokana mwadehe tuke tuone fara no ri rakwo nigethe rike president yoke atuhingurire so ithuĩ rũthiomi rũrĩa tũrenda gũkorwo tũkĩaria bwana wa ihũra na mũka na my brother gwĩtwo Iganjũrĩ na nĩkĩo ona andũ aingĩ mbere kũrera gwatia president rĩ nĩ atũtiganĩirie ndokaga nginya gĩtĩro-inĩ gĩkĩ auga nĩ agũka rĩ rĩu andũ maraina inoguo nĩ atige gũka oka kwĩrani na cindo no the thing is this kwĩna ũndũ ũrekwo na tarĩu ũhoro wa thitima tabo rugamia hau tabo niguo he mwanake ti Jemuga ithera kamweke muraregire farafara ige na bypass niki turagererio Karatina town niki taru ni ndiro ugabete Karatina makiria ma miaka 10 20 mithiru none ukoraga kwina muhatikano kuma kuria Mathairi all the way nginya Karatina uikuruka kana kuba Kangoco rondu makoiga atiriri indi to president ni arokari ona andu agutinda gukirwa ati kwina ciitagwo atia compensation ire kwori gwiko bypass muragire gwitia bara yo niki niguo mundu taru kwa njira nguhiri ithu ditonyaga ruiro eko ndirabatara niguo kana tiguo ditonyaga thika to ndirabatara muragire gwitia bypass niki waihura utire kiugo kia Mugikuyu kiuragira thi na Mugikuyu ugaga ndiambaga na magua atiriri mbere ugakinya kuga ndu witale irio ri nituyungiria mboco nituyungiria tatu shahi no tondu muona no ukoni ukirite mundu ukire guku Serena aria nyama haria nureire ko twenda kuga no kegwire twenda kuga atiriri akiringithania abera kegwire ndu akiringithania mboco na nyama na of course ndu atiriri no kwihe twabe lekete twaga atiriri bwana wa ihura twabe tulie no me akiuria gekwa ni kihuthu muno to ni njui mwacemania ndoria uguo tondu haria mundu uthia Nyeri turutagia traffic kuma Mathai wendo no we ukaga town na matirifu tukaga racio ithu ni utura no ndathi kuithia maitu no gakora kuma Mathai ero Mathai kwanja hau uhutagia waroro guoma ukona ngari inyitanite igathie okuria no kuria muri ngoria tiriri turu president ni arokari mwari muno gwita bypass niki nui para waihura tonu already ni rara miori na tikuga ati athonde kwirikio design iyo ri tondu mutingigiukaga mutirikitio mukambiririo mutirikitio mukambiririo icon maka interchange ri no the thing what we are saying is this of course interchange kaka bypass was kiugo ni kimo waihura tikuga ati farafara iyo yarikia guthondekwo atiri gutingicoka guthondekwo riu uguo rauga riu gukieherio barabara ingi cia kuruta na by the way idea ni ngoretwo ngigwe ki discuss wo muno tone no amenya Karatina ni gikurite muno kwena thoko kwena university no ngwenda gukwira atiri ni getha gucokeria rua ngwendaga gukwira kwena miradi mingi muno iria mithugunde na iria irathie na mbere na ithui kiria tungienda
tondu riu uraigua andu magitire makiuga horo wa 2027 ku tutiwe ni ngai ugakinyiria andu thaa ici kiria tukwenda ni president okay to engage positively na njira ya gitio ya heshima miradi iyo yothe within mwaka umwe ngai ateithĩtie ũgĩthira rĩ ati president ni gukorwo na urume wa gucoka guka ku launch most of those projects ile complete igiteithia andu aitu niguo tuthi kuri Jeff Mugari koguo ni agoka Sunday kana maka how choose the way kinyo choose the ugo ni agukoroka koguo ni agoka na ni agukorwo kiumia kigima ni ugathie guota mwaki nake no nginya githi hari ari ni tondu riu no nginya githi nigetha tukiarĩrĩria uhoro wa maendeleo maria megia andu aitu na mbembe ona icio cia gucina na ngwaci na andu atite no shuru muiru no horo munene na thina wa mundu to turamuona akinya guthie ni mundu wa gwicembia thingicembia tia kwa ndukario guo tondu tu mahani na menya tuguthie kunywa Oyo murata wakwa oyo oyo murata wakwa na ndigwe ta kwenda kuona TV-ine ngamona Facebook ni aukaga hindira kumire niguo okaga kuhurira andu makinjeta na iceche ngaitari njira ateinaga ugiteta kai wagithomaga ri uyu ndarakenya bengwire ndu wake andu uyu ni mwana tondu no we munini kungira ona akiri munini kungira no ngenda kuwa mundu uyu ri taru ni andu atekinya na kwa Nyandarua no thiku cia na marigiririo guo ri ndamwita ri gitungati Lule. Asa ni kuona ndio ya maheni maremera. Kawe gitungati. Jamwado kiruka. No agatutherie maundu matonda igota mwena miuje. Mure mone ndogo ndo gwatagia jae mahiga. Na ndako iria kiroga arenda kurehe haha ri. No cia ngui. Na ni nie ndimwendi thayo. Ano ndutura. Ni ndihota mbari icio cia kiroga. Na ndugamagira kihoto. No bakwo mo. Are guguikia te gitungati. Wewe gitungati ni ndikiuga ati ndi gitungati ni ndi gitungati thiini wakwa tondu ndungatagira muingi na ni uyu guo no gitungatira we mo ona ni mo ndi tungatagira tondu mwiri no nginya ndukeni no ni atiriri ndiritu no ni atiriri maundu macio mothe kiroga atariria ri ni nguigua gutheka tondu riri ithuĩ tarĩu gwitũ Nyandarua na mũndũ na wakwa rĩ haha no amwĩre niĩ ndĩrarigwo president oka akaria ndeto irĩkũ nĩ kĩringi tondũ gwitũ maũndũ marĩa mothe merĩirwo na ndĩraigua nĩ mũtũrĩnĩtwo kũgweta bara abohorere nĩ mũtũrĩnĩtwo kũgweta bara no igua nĩ ciagwetwo nĩ kĩrũga Mondagace anga sijui pitia wapi ciagwetwo haha ngorarangĩhoya nũra cia wagwetwo niĩ nginya ndakĩmaka ndoria baba ĩkaĩtwo ĩkũ no ndamenya rĩrĩ mwana wa ngari no kĩ no ngari nahũragio ta ngari no gwitũ maũndũ marĩa twerĩirwo tondũ nĩ ũĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo nĩ ũndũ gũtuĩkaga atĩ inyuĩ mũtiendete maendeleo ti maendeleo tũtendete ti mũndũ yagĩire cira gwitũ kũrĩa ambandea cira nĩ mũndũ wanyu haya bothikĩrĩrie president angĩenda rĩ nĩ ta kũhinga maitho ona kũhingũra no nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũmuonete agĩũka gwitũ kũ launch project maita merĩ barabara ya kuma kundu gutwo kibeberi guka kunyitana barabara ya kaure kapteni koguo ni tuwe maundu mayo makoretwo magithie no gwitu Nyandarua turoria atiriri hindi ria ciaca ciekagwo ri na no andu gwitũ ni andu very loyal a Nyandarua mahurire kura kifkafu giothe makirengera mundu gwitwo William Samoei Ruto no maundu mari ithuĩ mothe twereirwo ni gutiri undu nyonete okihinga ngarigwo riu tukurora nako tondu riri yangĩũka hingie karagĩũka na bara akũnjĩte okeigĩrĩre kana hakera migo iro we koragwo itwekora ejiro rũcirĩ gũgĩkĩa tabotige kĩrũgũro ũguo nĩ reke ndĩmũthomere mawatho nĩguo nengere o mũndũ aheo mweke akaria mũndũ nĩ anjikie ciara maitho ndarathiĩ na o mũndũ ake rĩu rĩ Jeff Mũkano akĩona ndĩnathuria ndona na gĩtũmi gĩa gwĩta thuria nĩ tondũ kwerumeragwo ikambagwo ĩrĩa ĩnjoku rĩu twĩna thirikari na no wega ningĩ Jeff tondũ maũndũ marĩa tũragia nawe nĩ atĩ nĩ wega kwĩra andũ atĩrĩrĩ Waiganjo mwena Kĩrũga gũtirĩ gĩthurano kĩrũcio gĩthurano mweri 10 wakana na 2027 marara njarĩ nĩ October 2026
hendo no nderirwo je mugaro gutire mundu gakora mwana mugongo yeni gutire mama ngate ne ifidi ne inegene ne wa fifi ate githurano ne mweri 10 wena na ikyo muno turageria kuthondeka weru campaign kakamita kurugamirira ithurano ya IBC na nie ndi umwe wale marauga atiriri giti kiu kiheo mutumia tondu arumenio marehete gachagacha bururi uyu ungirwa kuma hindi ya kefoito maitu maingi nyara ngeka pronouncement niguo ikandikwo thini wa history arumenio marehete hathara nene muno tondu ni arume matura marugamagirira ithurano na recover tukigeria mutumia tukira kandi gukuhorera bururi uyu witu wa Kenya aikoro not tondu wa mutumia no aikoni qualified anyway Jeff nie ne ndakwarira metha thengi muno ndigire ndikore indo ijinde nyingi no wega wikaraga ukirwa muthuri ni mundu mukuhani ona niwe ndenda kwambĩrĩria nake no gukuhana nguhe tene nĩ tene atĩrĩ mũhecimwa kĩrũga thuku Jeff ndaigua uga andũ makeyumĩria nĩgetha manyite ogeni president yes nĩgetha mareherwo project yes no twacokie meciria maitũ na haha thutha rĩ harĩ project yo na president eranĩire na nginya ũmũthĩ ũtũrariitire ciakinyanĩra teriko barabara cia mau nĩ irĩ ciarĩka no icio no igwo iga njoga haha ni ciagire na macira magoti-inĩ asa ĩyo nĩ imwe tu ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie iria itene na macira igoti-inĩ current ona andũ aku ũngĩmoria nĩ irakwo ciambirie iyo togega hau nĩho ngwenda kũria kũhatahatwo ciracokereirie tondũ nĩ aracera kana ciagĩte gũkorwo igĩthiĩ na mbere mĩaka ĩrĩ na nuthu akoretwo ũthamaki-inĩ of course nĩ ciakagwo ikĩamba kũrũgama na that is one of the issues troka kudeliberate na munene getha riri ndoyo na oka wiki mwe direct kuara ikaraga ku thiko icio ingĩ ciothe koguo troka gũki ariko bagathakana most jewelry icio no security shit security akiri thingira wa muthu wa muthu ndũngiumbũra nĩ mawe thirikari ndũrathaka no kuga ngwenda kuga Jeff nĩ riri ngwendaga kuga miradi ino na matanya maria meho nĩ ati mutongoria wa bũrũri oka tutirarĩrĩria miradi ĩyo nĩgetha gũtuĩke nĩ yambĩrĩria yacoka ya kwama aroka twarĩrĩrie na miradi ĩyo ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere tondũ obviously no tũrĩcoka andũ acio matũrie miradi ĩno mwatwĩra rĩ kũhana atĩa na nĩguo ndĩrauga atĩrĩ ta rĩu thibitarĩ ta ũcio wotha ya wa Mwai Kibaki Teaching Referral Hospital andũ aitũ nĩmoĩ tũhete thĩna kũndũ kũrĩa no rĩu thaa ici tũraria it's a gazetted Mwai Kibaki Teaching and Referral Hospital which is a very positive step rĩu kuma hau rĩu kĩrĩa tũrang'ang'ana nakĩo nĩ tuone ambulance igire ithatu inya machine icio ta icio cia MRI CT scan nigetha maũndũ macio mothe makoragwo thĩinĩ wa thibitarĩ cia level 6 rĩ and even more advantageous nĩ atĩ thibitarĩ icio nĩ ũrĩheagwo about 2-3 billion per year from the exchequer koguo rĩ kiuria gĩaku in simple terms nĩ atĩ miradi ĩyo na niĩ ndĩmwe warĩa marauga rwĩrĩ president yegũnia no igwa chai kĩnjĩra atĩ ndĩragweta mabarabara ya president amagwetaga na thoko in fact niĩ ndĩrahoya na gĩtĩo president witũ acigwete piũ mathoko kwanza ma gwitũ amagwete marĩtwa piũ barabara cia gwitũ acigwete marĩtwa piũ nĩgetha mwaka ũmwe ũgĩthira tũkenda kũigua andũ gwitũ makiuga nĩ muona president agweta barabara ici nĩ muona president agweta mathoko maya indo icio ciothe agwetire ciakĩtwo ciothe so we are looking forward gũkorwo na very positive engagement with the president nĩ tũkoria andũ aitũ moke tũmũreceive na twarĩkia kũmũreceive ũguo na mĩradi ĩyo yothe tũkwarĩrĩria mĩingĩ yayo nginya ta last mile connectivity they are ongoing projects atĩrĩrĩ kĩũria kĩngĩ mũhecimwa kĩrũga thuku kũrĩ na andũ marauga atĩrĩrĩ timing ya president ya gũcera gĩtarũ kĩa Mount Kenya rĩ arenda
marakara ma aikari a Mount Kenya meyumirie wega niki tondu muthenya wa iyo ni ngatire Muturi CS wa utungata wa muingi nirega ku demote kana kuigata abunge na maseneta kuma kamiti-ini cia bata cikeneanwo kuri kiama kia ODM kiria giraformire broad based government ati president yerenda athime marakara ma aikari agitaru kia Mount Kenya nigetha mahote guthinikanio haria guratuika twanaigua mubunge Dan Wanyama akiaria mbere ya president akiuga andu aya akirima tukundu tumakuje tumaige kando tuthi na mbere twi bururi ndurire ici ingi ciothe riu hari andu mekuyumiria marakara mahote guthinikanio gakona-ini kau marenda kwerekerio wega ari na itumi njiganu gutiga kona kurika gutiga kona karerekerio mundu na ona no gicokirie president ngatho tondu ona ria twarucire gita kia deputy president gutiri kundu gia twarugo kirio gwitu ona no we ona agikira gugu arerwo ri ona gicokie ngatho na ngicongratulate arata kwa Mheshimiwa Ruku mubunge wa kuria mbere tondu ahetukio ni bunge no ya gukora minister wa public service no wega I congratulate mwiritu wa kuria gwitu etagwo Dr. Caroline Karugu ali athomagia kuria Shiga Girls ali deputy governor witu na rĩu nĩ PS nĩ arathurwo PS ĩtĩkire kũhetũkio na tũrakĩcia nĩ akũhetũkio no ti president tũramũheire tondũ ũcio ũrĩ mwana wa Raila Odinga. It doesn't matter, it is the president who has appointed. President yagĩrĩria Raila ndakũmwenda yagĩrarehire mũndũ ũngĩ so no tũraugo nake no mwana witũ narĩ thirikari-inĩ no ya president witũ gũtema president merĩ njuge atĩrĩrĩ ũhoro wa tũmĩario tũu rĩ iyo no siasa iri huragwo njuge president Ruto ri athiurukite bururi uyu agathieria ciothe na ni a big lesson kuri andu aitu tondu ti president ni aroka muthome no ria kurathire president athie western muthome ria kurathire president athie north eastern muthome ria kurathire president athie coast muthome ria kurathire president athie Rift Valley atongoria ciothe amatura macio mokaga na listi munene hana haredu munene hana haredu munene hana haredu so it is our chance as central na matuhuma ya andu mendaga gutinda magituheri it holds no water president ukiuga matuhuhu ni marikurario ro jajo kio wakiria ndorio no ndaiga matuhuhu ni macio makuga atiriri ati president yaroka gwitu akatukujwoha kuko guothe tondu ni arathiuruka ithuĩ ni ithuĩ riu you know ona ndageteire marakara maitu maria marakire na andu makinyihanyihe ri turenda kuga atiriri president arathiurukire atongoria matura maria mothe arathie magoka na miradi yao na niguo turauga atiri na bwana Waihura ni ugaga muno haha gutiri githurano gikuo rucio githurano kirikuo 2027 na kana mundu ni agatangita kiruga wa thukura ni ngathuruka ndigathurwo na tonginya ngathurwo eni na tonginya ngarugama ona rucio ni rwa Ngai ni ati thaa ici hau Ngai atuigite ho we engage the president ta matura maria mangi tumwire mutongoria na ni ndamugwetera uri ndamugwetera kuma itura ria gwakwa kuma itura ria Nyeri county tumwire guku maundu maria turenda ni maya na maya andu mararira mai kuria urakora kambuni yitagwo ya Mwasco mbeca cioirwo gutire mundu we kuria ciathire mena 1.7 billion ya accumulated gathi almost 2 billion andu maroka makongerwo tariff bei matangĩhota kuriha turenda guka tu request president ati bill te yori tondu Mwasco marekwo mbeca icio matigwo na thiri ucio gutire hindi makahota kuriha mbeca icio ri tuke tumuhoe ati president ni tuteithio ona tukiendaga kumenya kuria bilioni iyo 1.7 yathire ri munene tuteithie bill eno wevwo andu aya tumatige kuhinyirira koguo na haro ici cia mai ri kuithire tondu Mwasco gutire hindi kahota kuriha 2 billion ndingihota ndi na capacity iyo koguo ri no gwikwiraga atiriri we have an opportunity andu matige ngiranio na maundu matari na njira turekwo na mundu tarenda gutire mundu arazimishwo guka no aria tuya ati andu no matithike na icera riu ri turekwo tuke turehe maundu maria mari close to our people tumaigirire metha-ini ya mutongoria wa bururi because the way
constitutions are designed on ngithita America taru America njugire mauga president wa wauga he watho ekirwo ukiimport ngari kuu ri uri guthogoita igoti utari wona na watho ucio kambiriria ku practice Tuesday koguo ri katiba ni iheaga mutongoria wa bũrũri tondu niwe witagwo vision carrier koguo president yokite kwanyu icio ticio thaa cia kuonania ati uria mwikuganiriria anga uria mwigwika atia ni thaa ya guka hau mukanyita na moko mukamwira guku mũthamaki witu tungiendona nona na agakorwo hau na thirikari yothe nigetha okorwo ni mundu wa bara akirwo mundu wa bara we okorwo ni mundu wa security tariu haria haitu ndirakwira nona bara yo tuge ya karuthi hau ni horagirwo mwana kwa for na president yo no waheire mbeca cia guthie kuriha igwari deputy president nona haki amuya hau ni twendaga police post tona ho ni ho harathirwo muthuri to mikora riu tucira tu ni tuoyuragira kugu maundu macio mari cross ngoro-ini cia andu na magiteithia andu ri mamwe president yana capacity ya kuga ma implement immediately maria magita riu moka hau uguo ko ni mutu wa security tugio ko ni politite ya shinga ni heo gari ya patrol gari ci iraheano cia kiriu so maundu macio ni muithio tukwenda maundu ma guteithia Wanjiku 2027 yoka ri onokorwo mukiruga ndagakorwo akithirwo gitini ri no andu makorwo ni magunika na thirikari iriho ni magunika na icera ria president. That is what we need. But unejo utanathie kuri muthuri uyu ri nigo ndakumuhithia kiuria giki ucokerete ta maita matatu mana ati onongekaga guthurwo. Yes. Kora igua atia kayo ground ihana atia ona ndugucokia thaa ici tukwenda kwamba riu ni rutungu turakumbika tondu ucokerete maita o matatu kuma ni ukira ha ona ikorwo ngarigwo atiriri kai andu otha matarenda guthura ya cinga ikaronete tukirwo muthuri nduinuke no riu ri tukauga atiriri ukorwo ri giti-ini ri ni kwenda kwa Ngai Jehova tondu ikorwo riri ni kire giatuma nguri uguo na giki gikiro ndugucokia uige akorwo maundu maria mwarekania na andu acinga nurahingia ri good niki kiratuma uikare ukiuga kana kuinuka ona tiga cinga ona andu anyiri no mandule mauge atiriri mwanaki uyu ri ugwitwo kiruga wa thukuri ona giti gia seneta tungimunengera ri tondu mundu aragia na andu othe ri na ni example tirakiheana ni tutuire kirugo Kamau ni tutuire Njoroge kuringana na wira wake no ni tutige guka kuria atiriri tutikwenda Waihura tondu ndasupportaga Munga we utakire Waihura na Munga uria matwaranaga we twira kiruga kana Waihura na cira waku moja kwa moja. Asante Paul Waiganjo asante sana. Mheshimiwa Kiruga thukua twira atiriri President William Ruto ena wendi mwega muno odo Mount Kenya na ni okite na kiondo kia bemba-ine no na ndamuri horo wigie miario yaririo ni Dan Wanyama na ndamuri kana hihi ni marakara maya marenda guthimo nigetha andu maririmbuke mahote kuigwo gakokuni ni gakwirwo inyi ni mwathire mukiugiriri president kana mukia kwiyumiria atwire president ena wendi mwega muno na andu Mount Kenya no turonire ndinde nyoro eherio gituro-ini giake ri kiraheirwo mundu wa kiama kia ODM Karungo eherio ri kirahirwo mundu wa kiama kia ODM mundu ta Murango Methu acio ndari gwatiriri gitaro kia Mount Kenya tuna shortage ya atongoria mangihota guthukirwo ituro icio cirari na aruna ao he ciugo Kiruga aragweta muno ni akora orio ni ndiritu ati tutie kwario horo wa mwaka wa 2027 no munene wao kana mutongoria wa bururi arari rori-ini and it is in the public domain akeri horo wa githurano gia 2027 agithaitha andu makamucokia guku Nairobi yaugire atiriri 2027 mugathima wira wakwa wona exactly so ona hindi campaign ona hindi rauga ati ena PhD ri ati andu ake ati athomu ri hingo ne ugire horo wa 2077 twiki atia turirikane tukamucokia giti-ini ngenda kuga atiriri augire wira wa mundu bohorere Kiruga andu bururi uyu matikoragwo mari akigu na ni monaga maundu uria kurathie na toguo akora uga Jeff siasa iria irathie Mount Kenya president ti hindi aroka Mount Kenya ria mbere ati gutwike andu marehariria kwihariria magithamba makiguraga nguo njeru ati tondu mugathe Samuel ni aroka Mount Kenya
nĩ akoretwo okĩte Mount Kenya mahinda kwa mahinda, na ndio nĩkĩ andũ aya marainaina gũgakorwo atĩ rĩu nĩ tondũ kĩrĩ mũnene ndĩritũ atĩ tondũ president nĩ aroka iwe mĩario raria rĩ nĩ ta mũndũ nĩ tũtita tũreterera Ruto nĩ ta tweterera Trump atĩ nĩ oroka gũkorwo agĩthiĩ Mount Kenya, tondũ andũ nĩ maikarĩte mĩaka 2 ĩrathiĩ gũthira na nuthu na nĩ mathomete na makona maũndũ ũrĩa marathiĩ na mĩkĩre ya mũndũ ũgwĩtwo president ya maũndũ. Anoka gwitũ Nyandarua hĩndĩ ya mathiko ma mũtumia ũgwĩtwo Mũkami wa Kĩmathi, na nĩeranĩire maũndũ maingĩ ũyĩya wakwa, ono mũthĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ kĩahinga. Ndĩrarigwo akinya kuu akeranĩra kĩ nĩokire kũrĩa gwitũ hĩndĩ ya kũhoya kura twambe tũtige gũka president maũndũ marĩa ugambe kũnina mĩeri ĩyo. Barabara ya kuma Ithagani itũraga itũrĩragia kuma ndĩ mwana Moi okĩte ndĩ kahĩ kanini 1996 akĩranĩra bara ĩyo. Oguo noguo Samoi arokira aracokera ciugo icio yumĩte handũ hetagwo Ithagani ĩgathiĩ Ngorika wĩyũmĩrĩrie Nyaitũga ĩkanyitania Kanyĩrĩrĩ. Oguo noguo hana augĩte mĩeri ĩyo aikĩingĩra. Uhuru nĩokire, Uhuru ndokire kũmĩranĩra bara ĩyo, nĩ aregire kũmĩaka nĩkĩ niĩ ndiũĩ, no mũndũ ũyũ nĩaranĩire ngĩiguaga he barabara ĩtũragia andũ na Moi akĩranĩra wĩ kahĩ, niĩ ndarĩ kahĩ na ndagĩtarĩ barabara ĩyo ĩtũtũragia na ruo. Nĩokire ningĩ ndenda kuga atarĩ mũthure nauga mĩeri 6 na utũ mĩaka 2 na nuthu. He barabara yumĩte harĩa Rũriĩ ĩgathiĩ kũndũ gwĩtagwo gwa Turukana kana Mũkĩndũ, eranĩire akiuga bara ĩyo mĩeri 6 mwaka ũgĩthira ĩgũkorwo ĩnjirũ. Akoretwo eranĩire barabara ciganona augire ĩgakorwo ĩnjirũ tandingo ni na tũgakena mũno tũkahũra makobi nĩ kũmenya barabara icio. In fact hega clip karathiaga viral mũno gũkũ na maũndũ ma mũndũ akĩaria ta matũraria nĩ akwenda akĩmenyerera mũno, nĩ tondũ nyamũ ici cirarekondi ciũkĩte cia technology cia wa gũconora rĩrĩ thaa thita itiriganagĩrwo kũrĩa kwa Mũkami barabara acigweta nginya niĩ ngahahũka niĩ nginya barabara icio ndiciũĩ cia kwa Mwangi cia Kĩũmbũre cia gwa Kubai no barabara icio agĩcigweta augĩte cirambĩrĩria immediately na agĩtwa mũndũ gwĩtwo Kindiki minister wa interior wewe mũira kwanyu Kĩnangobu agĩũka na matinga matahana matinga no makĩnina thikũ ithatũ wenda kũnja matinga wa University mathire makĩnina thikũ ithatũ matinga macio twakĩmathomire mohoro matinga macio matiagĩthomire makĩnina thikũ icio wenda ngavitira thikũ ithatũ tivitira ndĩtha tondũ horo ũcio ũrĩ mũingĩ-inĩ ndĩritũ makĩnina thikũ ithatũ matinga macio marĩ meheru. Muthuri akora kiuga atĩ nĩkorakwo bypass ya kũrĩa Maru, ũhoro ũcio nĩ wama, no nĩ atĩrĩrĩ Uhuru akĩambĩrĩria gwaka bara ĩyo rĩ kamĩakire nĩ mĩaka igana nĩgetha gũkinya atĩ andũ akũripia tondũ nĩ ta kũripia harĩa makũria bara ĩyo rarĩ ũkũrĩka ndĩritũ mũira ũgeraga bara ĩyo mĩaka 2 na nuthu rĩ ũngĩkompea kawĩra karĩa karutĩtwo nĩ aya rĩ na wĩra ũrĩa warutĩtwo nĩ Uhuru rĩ wewe mũndũ thirikari ĩno yakĩrũga thirikari ĩno yakĩrũga nĩ yakĩmĩhorera we ũkĩaria ndikwarĩtie kwanja nĩ gũtũmĩra message ciaku handũ maruga rwagiragia bara ciakwa nĩngũkuonia message kauga atĩrĩ mũndũ gwĩtwo Ndĩritũ na mũndũ gwĩtwo Jeff Monga andũ aitũ Agĩkũyũ nĩ marĩ rũgano rwa gũkorwo marĩ mĩtugo ona tiga nĩo marahahũka makĩinainaga gũtirĩ mũndũ ũngĩoka kũgirĩria president na andũ aitũ nĩ makoragwo na gĩtĩo gĩa atĩrĩrĩ tũrehere kĩrĩa ũratũrehera na ngoro-inĩ ciao nĩ moyo ũrĩa ũgatuĩka mati ũrĩa ũgatuĩka no nĩ moyo ũrĩa ũtagatuĩka. Ũguo nĩ moyo andũ aitũ akĩrĩma na nĩ mahorerete na nĩ marorete maũndũ makona kũrĩa gwa kwĩrĩrwo na ũgakũneo. Ũndũ ũrĩa ũrangenia mũno rĩ nĩ atĩ maũndũ maya nĩ practical. Wona guoka rũciũ na next week hĩndĩ ya mũgathe aragĩũka gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya tũkerorera no nĩ tũrona tondũ mbura nene rĩ ĩgwĩkaga na marurume. Ũngĩrora toguo wakorwo wauga nĩ itĩ nyingĩ mũno cia andũ aitũ macirorire a Mount Kenya na niĩ nĩ ndigagwo Ndĩritũ atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga hingo ĩrĩa mũndũ wa kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Baruhia kana rwa Jaruo kana rwa Ithĩramu kana Mũnandĩ athiĩ kweherio wĩra-inĩ andũ acio manyitanaga magaset aside differences ciao magathiĩ kũrũĩra mũndũ ũmwe. A good example hĩndĩ ya Masengeli ethagwo nĩ borithi ndonire nginya Musalia Mudavadi igoti-inĩ no andũ aitũ kũngĩtuĩka kwĩna mũndũ witũ ũragererio kawero keho tarĩ Waitito tondũ boga arakĩrĩa kũrĩa gũtirĩ mũndũ ndĩraigua kĩaria nĩ ũthiĩte kũmuona ndamuonia na gakũngũrũ kidogo nĩ nyũmũkĩre atĩ nĩ nyũmũteta nao niĩ ũiguĩte mũini mũnyite ngaũthi kũmũrora no kĩigua mũndũ endagia ng'ũndũ
Woigwete mundu endagia ngundu uri gwatirira ndithie ta ukimborora. Riu ndakiuga atiriri. Gwitu kirima kuri ona thina. Tondu ithue enyewe turi na tabia o ya kuriana. Na kava mundu ainage mundu muthambagia magwa kimurenga andu arakimuhuha matu akome. Aigue wega ni tondu wa benefits ciake we mwene. No anyita. Kirugona ni aragweta kauga ona niwe wanengerire mbeca. Ngekiona nona na no wega tondu cio nuge waku muthuri no ni atiriri maundu maya aroka kurehe na tutire twamona ri taru kure gwitu karau nyambe guha good example niguo kirukira unjo affordable housing andu gwitu moragia atiri ginya andu matathire thukuru ithu andu guku gwitu karau ri nyumba ici twakagirwo ni ciake na twina micii itu no ginya thoko atumia mararaga makiurira na no gwitu ni kwa waru bebe andu mara manya hururi Karau market atiriri ekuo na thoko cia kwanyu arara gwitu kwanyu dinaci cia kwanyu thoko ya gwitu Karau ri ni kuri eho no thoko muikarire wa nore ihanaga kungiura mbura mani yuraga na atumia cio matora makigwa ukimenye ukondu ni njwe ni rathondekwo ithu ndu thirikari ino no guthondeka na gutire hindi tuga tutirathondeka ona engineer tũrarĩ nake ũrĩa rathondeka thoko ĩyo ni my friend akanjĩra atĩrĩrĩ thoko ĩyo nĩ irakwo na tũtirĩ na thĩna ngĩmũria atĩrĩrĩ engineer kwaria matondu murata wakwa ri tanjira tukana ndeto ici ni gutenga kuri andu bakoretwo bagitengerwo kanima akinjira ona ni njiritwo no irakwo turana contractor ajiri barabara ici moigwa cia mau na ni mo wale I mean is not a contractor engineer amacoraga barabara kuma Kirinyaga ndikwenda kumugweta ritwa riake ajiri barabara ici moigwa cia mau itinoka gwakwa ati tondu riu ni miradi arathie na mbere ni tondu wa icera ria munene wa bururi ria guka Kirimaine tukuga atiriri tutire na thina kiruga president tumwetereire muno oke gwitu Mount Kenya we no gathie kuina kure wa Munyoro aca DBC ni ngoro atuko kuina wa Munyoro kuraino wa Munyoro wa Munyoro kuraino Sagana state aca ni ndu ni nyendagia magunda no Sagana state na ni ngoro DBC ndina maundu maingi muno ona guka guku ni ndagia na thina muno ngutiga na thina muno ngiamba gutiga maundu macio nigetha tataona mweke wa guka guku inori na ni utuko tataboroga gatiga mutumia wakwa na ni mwithi ari wika uri igo kaino reke twenda muthuriti Fauro Waiganjo na muthuriti Kiruga thuku ukomba guikiria oro hanini tugicokera kaida tore hara Kwekere tugicokera kaida tore hara
kaya etira takani na thina mae tigarira rianu no maria mothe wanona magikikathi no nginya magacaka ringi no maria mothe wanona magikikathi magakinyira nginya njiarwa mukaya na musinero rere tondu mbeo yake hari numenya wae eria ithawani engano tondu mbeo yake hari numenya wae eria ithawani engano Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu utongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi nimaramenyithia kuri aria mambiriire tabarĩra cia waki matetikĩrĩtwo kũringana na gĩcunjĩ kĩa 57 kĩa watho wĩgiĩ ũhũthĩri wa mĩgũnda ĩno mĩbango-inĩ ya Act No. 13 ya mwaka wa 2019 no matume marũa kũrĩ ofici cia sub county. Thirikari ya Kiambu nĩrenda gũtigĩrĩra ona ahũri a biacara nĩ magunĩka na marĩhi marĩa magũithĩtio. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Rĩu tuthiĩte oro wega haya ndukwendaga kũrũnga rĩu naiguaga ekwenda ũrenda kũrũnga na no wega kũrũnga no tiwega kũruta mũthuri igũrũ kaũndũ ngwenda ũtiriha nĩguo tũcoke kũrĩ tondũ no akĩmenya mathaa maitũ no gũthiĩ magĩthiĩte mũno woneka wĩna nganja nyingĩ mũno no arigicĩria mũno ihoru na toni na nganja ichera rĩa mũnene nĩkĩ gĩatũma ũhane Thomas mũthuri ona Jesu mũthuri ũmwe ndĩrĩ ona arĩkia kwambuona augire Jesu guoria nguo onona kũrĩa matimo marechagwo akiuga nĩngwenda kũharũkia nĩta haya onake ngũrĩ na njĩra ĩngĩ ichera rĩu ngĩrwo Paul Waiganjo nĩ tũrenda ũkaina to maito maingĩ nĩ nyonaga nĩ curtain lasers wenda kũnja ndũngĩrara niĩ ndingĩthiĩ mũthuri ũmwe rĩ akĩhara mũno arora akĩona mũhuko ndarĩ ona kĩhũrio ona ciringi ĩrĩa ihoro gatagatĩ ndarĩ agĩthiĩ akĩoya rũa rwa mbũri akĩhumba ngite yake wa mũtina akĩũtwara thoko wa mũtina nĩ rĩrĩa akĩgwa agĩtwara wa mũtina thoko hau twara thoko ndĩritũ rĩ agũri magoka makona makauga mbũri ĩno nĩ thaka no mũthiĩre mũchwachwĩre na mũgendere no wa mũtina no angite tondu ahumbĩte ona kwenye ikaraga ikanyingira ndĩrathiĩ ĩkaruta rũrĩmĩ mbũri ndũrĩ kĩruta rũrĩmĩ ng'ondu ndĩruta rũrĩmĩ na nĩ ĩkamũthire kakega ĩno nĩ thia ndũngũ nĩ thia kariga ndũ kahenyũhanyũka makaro makona atĩrĩrĩ ĩkĩnungagira ĩkĩrĩ njega nĩ thaka na nĩ cimairaga kĩũndũ kĩho no mũthiĩre na mũgendere na mũkinyĩre rĩ nĩ wangui ngenda kuga atĩrĩrĩ o to ũguo ngugĩte kabere mũgathe mũndũ gwĩtwo Wilto ti hĩndĩ agĩũka Central akoretwo kuo na maũndũ aneranĩra maũndũ maingĩ mĩaka ndĩthirire ĩrĩ na gũtirĩ maũndũ tuonete bara iria ciothe anarũithia Central tondũ nĩ makoretwo magĩtũrũithia na tũkĩũĩ ũguo rĩ nĩ tũngĩhoya mũno athiĩ ahoe mũhera kuri andu itu akirima iticho ciothe makoretwo matutunyite ri tandu akirima ri itondo andu amwe magithio wa munyoro na andu anu mamwetheire kura ni ndirikanaga mundu gwitwo metho mundu gwitwo Karungo matura rori iguru nginya magacambia mwana witu gwitwo Uhuru wa Kenyatta ni ndari kwanja mwena uria mahinda macio no tha ici tondu ni mararigire kuure nake marauga wale wa mwe ndari wa muthe
Aziomite niä ndarä wa Aziomite ndarä mwena wa må the tondå ndarorete na nä ndä roho wa Ngai nä angucagio kanjä ra må roka kando wa keheri-inä nä ndonete no gathiä gå gathiä na å rä a kå hanä te ona kä rå gatiga no kwä rigithia nä oä atä å rä a kå rathiä ti kwega no rä u rä gä kå ngaga atä rä rä ngombo rä yathä kagä ra må mä athi na ngitä ä kå gakå rä erairie rä u andå no nginya mageria gå kå ga rä u nä tå kwenda tu twä tä kä re kä hoto nama fitina kando na maå ndå marä a mangä no kwagä rä tutatuka kuri kirugari itondu ndona urigiciirie ihoru na nganja metagwo manga riu manga ni anga tau ngatumirwo ni muthenya uyu rote thi hari ore kana mburi ni yari akwa ndiritu akanyugo wacho kokorio thiriri wacho kokorio nona mburi ikara ng'ondu ukauga anga nikuria ndone kata ndona ri ndiritu hari na siasa tondu kwina andu marauga atiriri enjui kiugo giki no tugucoka tunyitanie try invite bara ya tuhu ni bara tuhu ni kuga ate bara ere njui ya kihotori na wambere ni submission yakwa kuri andu acio marekithia interview ya IEBC neti 60 billion shilling dikana ume studio gari thio raini ni matumire technology aikorwo mundu itungenda kuldana ujikagiria ruheni na njira mupo ona tutonanite he mwata kwa ona gatandari njaga muno akorwo gukure raya ajakagira jamu na pesa rinka hau ugura vengi ciothe ciothe iratumira njira ya online no mwatinde guku akirugo mugitura tu horo wa gutara maratathi iyo ni njira ya tuhu muno ndirona muno IEBC tamuno mara deliberate muno issue yigiriri ivote dena fata muno akuga atiriri uhoro wa korokoro cia maratathi aka 34 yeti besha ugira besha tairia M-Pesa ihoranitie mwaka menyige gukira iria ihoranitio thiini wa mabengi niguo ni ndira fata muno no horo cio ati tutumire kau niko ngura akuga atiriri riu andu marainvaitwo marweki miaka iri na mieri na mundu wakwa ri niguo muoneke na gwakinya muri we nana ri ndone gutie mararaja kando yuguo ure gogatiriri odaike mungu choke kuri gogatiriri ndirito mutongoria wa bururi ri presidency is a national unity ni athiete rori iguru ari ta mutongoria na miaka iri na nuthu ni mithiru ndathiete hari iguru ndaumira haria nitumuone no ati kirori tikirori no ndo haria iguru neugirite aigakiariria andu na miaka iri ri na nuthu ni mithiru na mwaka uyu IEBC ri ne kahingurira campaign ndiri tukaitwo mweri uriku tukauga atiriri vice president oka tumwetereire muno na tutire na thina na ndigwara gutangathira indo itu haha inoro-ini maumire muno tondu kuri na machiringi magukorwo magiceranga itura riu ndu mundu ni agiuka otogwo mundu gwito kiruga akiuga ndagututiga moko matheri andu itu maumire andu boda kure karau kure gorika maumire mathie mone president na ni makibangitwo ore megukiumira no tukauga atiriri nuke turehere maendeleo na tuike practical tondu ndathuri nundu wa undu ungi kiu nuke tukiatumire athurwo nigetha ateithia andu iture maumirire ruci nigetha mamuthure ithio kure gwitu no tuigwa twende kuigwa gatiriri machine icio kiruga aragweta thibitari ya JM ciekuo tondu ni kwagaga thibitari ya JM ni yarugamire ikoretwo ni miako ihandite uguo no twende tu oke ateithie rike uguo iwa ngari horo wa university ikure handu egwitwo captain ya kundu gwitwo Nyandarua ingirika ithio no tukene muno na twina mwihoko no na kwa mwihoko tutigituka surprised tutira thina uria kuri gikara ithio no netwihariirie uria kurirwo tondu ni twakimenyerire atiriri kiruga kurirwo atiriri icera ria muthamaki niri kuruta ndugu yake na andu akirima irima waigua yagire kana ethuke makiria waihura ta mbere Kenya mbenjuge undu menjuge atiriri andu akirima na niwe gathimere uguo na gitio kinene muno ndimenyihiirie muno maingirire bara yene na matoi kuria yarwagirwo na bare yo ndiari yao na njuge atiriri tondu naguo uma ni uma na ndukuaga ni thiaga micemanio na president na ni ngoretwo ngitara makiria ma maita matano president akauga ni
kuma harĩ Ngai to Ngai nĩwe namba ĩmwe gũtũma nduĩke president thĩinĩ wa Kenya. Andũ arĩa namba igĩrĩ kuma he Ngai gũtũma nduĩke president nĩ andũ a Mount Kenya region. Na ndamwĩra acokerete kiugo kĩu ngĩiguaga na matũ maya makwa more than 5 times. Na akauga niĩ ndirĩ na mbara na andũ a Mount Kenya. Mbara ĩrĩa ĩngĩkorwo ho no ĩkorirwo gatagatĩ gakwa na individual. Na akauga atĩrĩrĩ, an individual person tiwe rũrĩrĩ rũgima, na rũrĩrĩ rũgima ti mũndũ ũmwe. Atwĩrire inyuĩ mwĩ haha mũrĩa atongoria gĩcigo kĩu mweterere ciĩko iria ngwĩkĩra andũ aku nĩ mũkanjĩra. kwarĩrĩ hĩndĩ ĩyo agaikara agĩcokeraga ti ũguo rĩrĩa mũico rĩ rĩrĩa mũico agwetetere mwaka ũyũ tũcemanĩtie nake mwaka ũyũ na ndagũra augĩte ũguo ningĩigua na matũ maya makwa makĩria ma maita macio marĩa ingĩtara ona standard nĩ wonire njugĩte ũguo standard ya Sunday na ona atongoria angĩ kũrakĩendia ngathĩti nawe no ndũĩ ndarĩ na interview ndigũmĩndie sorry nĩ nyũmba ĩngĩ ya mohoro. Onde thina tumithoma guku koguo njuge atĩrĩrĩ njuge president we ugĩte wĩra ũrĩa kũruta nĩ ũkuoneka na akauga atĩrĩrĩ akauga andũ a Mount Kenya ona ko makorwo ona merwo matiramũsapota we ũrĩa mamwĩkire no nginya angĩ make sure nĩ marutirwo wĩra nĩgetha acokie ngatho ya support ĩrĩa mekire atĩa mamũheire. Ngakiuga atĩrĩ nani ũnjĩtĩkĩrie thiĩ tondũ ndona mathaa maitũ ta njĩra atĩrĩrĩ he mũndũ wanjĩra kiugo oro kĩmwe kĩrũga nĩ ũĩ ũrĩa mwatukũrana na andũ a Azimio nĩkĩ kĩratũma ndũretĩkia ndĩretĩkia wega biũ nĩ tigo gũthikĩrĩria tigo kwĩnyihĩria mũthuri ũcio wĩtagwo Odinga gũtirĩ kiugo mũta atanetwo mena mũrũ angĩ na ha rĩu andũ marauga atĩrĩrĩ athiĩ-rĩ agatarĩria kĩrĩma atĩa atĩ rĩu thikĩrĩriai mũndũ ũrĩa tũrahũraga-rĩ na andũ anyu-rĩ rĩu nĩarĩa rũkengeto etagwo Muganga amwĩtaga Muganga ĩto no nginya ndũge atĩrĩrĩ ĩtondũ kambĩni ĩno-rĩ inyuĩ mwena waku kĩrĩma-rĩ kĩrũga thukuru-rĩ mwaheire thirikari 47.4% out of 100% ya kura iria Gĩkũyũ kĩaheanire-rĩ inyuĩ mwamũheire 87%. Itinga-rĩ aheirwo 13%. Rĩu andũ aya othe rĩu-rĩ marĩ thĩinĩ wa thirikari rĩu-rĩ egũka ena message ĩrĩkũ ya kuga atĩrĩrĩ nĩma mwana wanyu nĩ ainũkire nĩ twaremanirwo no mũndũ ũrĩa twarwaga nake-rĩ rĩu twĩ nake ũcio nĩ ũndũ egũka gũtarĩria tondũ nĩ njũĩ we ũrĩ wa neki warĩ namba ithano kuma kũrĩ president ĩtiguo hau hatirĩkĩrwo ũtarĩria wa ihũra na hau hatirĩ ũndũ mũgeni ũrauga ti ũndũ mũgeni nĩ kuga atĩa mũndũ ti ũndũ mũgeni tondũ rĩrĩ mũthuri ũyũ Raila wa Odinga matire ha marũa na mũthemo nginya mũthemo yakamuoha finally ngũigĩre ndũĩ wata kuga atĩ haya ndauga mũthemoi matire ha marũaga na mũndũ ũyũ Raila wa Odinga nginya mũthemoi akoha mũthuri ũcio ndagĩka ya mũico tuonire mũthemoi arĩ chairman wa New Kanu Raila wa Odinga arĩ secretary general wa New Kanu tũgĩũka mũthee Kibaki agakĩhũra siasa ciake mũthee Bwana Raila akahũra siasa ciake rĩrĩ rĩngĩ mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Raila akiuga Kibaki tosha na nĩ gũtuĩkaga kiugo kĩu nĩ gĩateithĩrĩirie president Kibaki mũno no rĩrĩa kwagire na fallout nĩ gũtera gũtara Waiganjo tondũ Waiganjo ndĩ wĩra wake wa kũina rĩu na nĩ mwĩra wakwa nĩ wa siasa na nyinagĩra Ũganda no yagaka kĩmũtara nyinagĩra Ũganda ndikoro Kenya kũngira ngamwĩra atĩrĩrĩ na ndĩrege Waiganjo ndingĩmwegeka ona kĩ no rĩrĩa nyaranyanya
shorera muthuri uta atiriri muthuri nyorora wacokia history nomenya ndagoka nomenya ona no ugathikagiriria riri kiugo na niwe ni wega riri tondu riri watucokia history ni kiuria giakwa kiuma very specific ni ndiaria horo wa cooperation ni ndiaria horo wa handshake cia Kibaki na ndakuria atiriri riu tondu mwana wao ni araingatirwo ni maramenanire ri na nio kari na mwene uri ungi mari na itingari o ni otari undu hihi abandi gutumira icera riri guthambia horo ucio kiuria kihuthu muno kia issue hawa iganjo wa sorry mundu gwitwo iganjo ne guthukiria issue hawa no igura kiria kirarehe president thini wa gitaru gitu we are not coming to discuss individuals. President aroka twariririe you know issues ile affect wananchi. Mheshimiwa ndona undu ucio turahutia wananchi acio arathi kwariria tondu riri hamagithaniri na muthuri ti Raila Odinga ri no ho giturwo kia ndende kia uri ungi na uri ungi cia thiera iki giatuma anengero cia muono uyu ndikogoda mureke ndikie point ya nyuma nayo kwendete mureke ndikie ku prosecute point yako no tunataka harara ndio go prosecute na igire icio ingioke mugituhingire nacio ngugaga kiugo keke propelire muthuri wetagwo Moi wa Kibaki thini wa presidency ni Kibaki tosha kuma kwa Mheshimiwa Raila Odinga no ririo kire makiuranu muthee Kibaki oire nyacara macindanaga nake akieheria Raila andu ake magitunywo ite tondu mo nigo siasa ethiaga riu kiugo ni atiriri na point yakwa ni atiriri it is unfortunate na kutige celebrate tutigira celebrate mashama ni macio mareherio meherio no tondu mara na icio marokaga andu haguteta thirikari ni kumihura gucie thirikari gikuiga ikuhe giti umihura giti kiu. So as unfortunate as it is, thirikari irarishire out kuri andu aria maguka magathiririe sera cia thirikari no kiugo ni atiriri ati aria thirikari iri there is no discrimination policy na nikiona nginya andu aria mara support mwe no cio igajo ara support haha ri they in a panic mode na marageria kuhujiria ndu thaa ici mbere maraugaga president ni aragio ka central ni president uyu ni aroka ri they in a panic mode marauga yona gutundu akamwira atakire nyumoragia mutakire kanuni ka president no he kaundu no menya ni rogothora na ni uwe ekegwire kiugo gekuyo kwira gwatiriri kiruga riria rwa mundu na rwagithi rogothana no nginya muthuri athie njaga kadro iko ndigwete ndoe uraciarirwo muthenya ungi ngitangara biciari ndu ugeta wiki hindari kahi o urenda kwa tuli rika tutiarika utakwira wiki hi ndari kahi hau na hega ona korwo ni tawenda muno gukindira kiugo kihi no goda kuria atiriri na ni kiuria ndiona ta urararia yarario muno kwenda kuhuria na very basic nduga atiriri we woka danoka kwa address wo ni jiguteza developmental tour no is a political institution president woka handu siasa no ginya iri kore iroka no iroka ona hiwa utakuigwa au magaritio ni itinga ekakadogo muthuri no ndakurete no ntari undu hihi angetumira to turero kuria sagana ngiro gukire waneki no gitwire ndeto icio we niwe ukiohegereirio horo cio niwe ni urakikuhiriria mwaki makiria no ta onakuru tikirori iguru ri kiukire to no iganjo ri kana ngari iguru ri ta hihi ekuria thini wa thingira wa iregi munini sagana ri tabatie gutariria mora ni iru kuna deputy wake eo ni prerogative ya president bwana Waihura and I cannot speak on behalf of the president no ni kiria ndirageria gutheria na kuga ni ati officially the president aroka ku engage adu akirima na the development
projects close to their hearts. Okay. The project aroka kuheana mwerekera na kuashua andu a Kirima the development projects close to their hearts, mathoko mao, mabarabara mao, last mile connectivity ya thitima, connectivity cia mai na maundu macio mothe aroka kumaashua ati thirikari yake ndiri na discrimination policy against andu a Kirima ari hau kumera andu ari othe makwenda kurutana wira na thirikari yake we ari hau ofete na ni aguthikiriria makaya ma representative wa wale mararutana wira na thirikari yake. That's all. Tajira ati tutanathi kuri waigana njo hihi Jeff ni akuria kiuria ri ni athire Uasin Gishu county na tukigwa ni athukira kindu bilioni 2 guthie na iguru kwedo maratara mathabu maria rira rari coast ni mbeca cigana Northern Kenya ni mbeca cigana ira waya hi gutwira ni cigana ni cigana ararehe Kirima. Okay. Tondu riri commence ekega kurutaga githungu tondu ringi no tuhe hanini hari uhoro wigi no ngeno na kyo gudisha na ndagithoma gamwe na njeru ndauga atiriri twageria riri riu ngithikite ndikiria mathabu mega muno akirugari makimunya 47.4%. Yes. Hari kura ini cio moto inagira cia kado yugo no ucoka waganiririe na cia Odinga 13%. Yes. Kugo gea 47% plus 13% tara matha majuri kido 60%. so 60.4. oiga atiriri agikoyo kimurutio Kenya othe 1.5 ure matwarire Odinga agage na 47 kido 3.9 kucie ciothe ri koguo ni kurania hari kura makiria ma 2/3 muthuri ucio athukirwo ni agikoyo together na ici cia itinga cia Odinga nacio nicio kahaha uguo ndukuna ta mundu ucio abati kwariria andu acio kahora ni afatie na agiukari commensurate ni kuga atiriri akora atwarire mwena wa Jaruo kido bilioni 2 guko kena 10 no problem neuri wago koro hi no tuyira kamuje tondu kiri neki kai neki yaku itakimenyaga maundu mamwe tama ndu wakire ka ngwere ndukireke ndio kwira ndu gatiriri the president actually leave alone uhoro wa ati agitaro kidu kana kiriko tondu thirikari yathurwo ikorewe ria gutungatira bururi mugima. The president did sign economic charters with all the 47 counties hindi ya githurano na tutitiganiirie nginya in fact even at the neck level tutitiganiirie kioneki kiu. Okay. Na already as we speak nyabe demwire maundu mamwe you know the president eka maundu very deliberate ma development taliu tha ici president gutangatha tu ati Mwai Kibaki Teaching Referral Hospital ni atuika independent hospital icio ne bilioni 3 o mwaka atangatha irio kaga hau kuma exchequer hau thibitari ucio kuo maendeleo maya mangi mothe magwikwo ri tariu gwakwa ri ni ndaigua andu makiuga ati gutikirutitwo na mundu ndakeana uira undu andu nginya mangihura thimu ha mangiuga ri barabara iyo ya kuma hamwe na muthuri mheshimiwa munene wa Kairu hau kinu guthie Kariko yakitwo ni thirikari ino barabara ino turauga haha nginya ku turauga kwina exchange irako ina yakuma guku ri waiganjo manageria kuhuthia ati anga no kuhutahutio no wishire karori kamwe kama higaga ititwo hori ni yakitwo na njira nene muno ni thirikari ino karati na tauni matinga maratinda matindaga kuu na matinoka tha ici president wa ni aguka ona mwaka uyu wothe na mwaka ucio ngigithia kotangituhe figa ndu gatiriri totaru ndakwira ri Uasin Gishu ni cia guta 2 no guta no wagweta Mwai Kibaki na niguo ati tondu gicigo gia tagatiri na ndukahuthie muno kura icio mundu witu 64% ya mimi na ndakwira president we mwene ugana kanua gake ni nda hi tondu kiri thiini wa nekiri toko university ukira andu mame hari ni bilioni the issue is this
Na Either umenye- figure kana major project. with the major projects are na niguo ugatiriri you know the way the government works uronire president etite all the governors from our area uronete president aki-engage all the MPs from our area this means miradi iyo yothe rarehwo ri ego quantify na miradi iyo niyo imwe na timeke ginya ona timio expect estimates on kana estimates ya iteanetwo Okay. no miradi iyo toni maniri thondekwo yothe ri yeko estimates ne thimo na atia wothe niho ha gutuhe estimate ya beshe irahuthika and I'm telling you people will be surprised Okay. and I'm telling you andu akirima miaka ino iri ikiugethwo netathirite iri ni mariko makina rwimbo rungi rwa maendeleo Ta rĩu gũkũ Nairobi tondũ nĩkuo ararigĩrĩirie nakuo rĩ aratigire mbeca ta more than 4 billion yes project iria areranĩire yes Mount Kenya rĩ tondũ project nyingĩ nĩ iria cikoretwo ciho yes hihi hena project njerũ arathiĩ kwambĩrĩria mostly niguo turauga atiriri Yeah. the president of course is at liberty to start a new project yagigwa ni agirire kana ndori ũguo tondũ we wĩna information of wĩna- course wĩna na intel. niguo ndirakwira atiriri the president have been having consultations no igua mundu gwitwo mheshimiwa Nderitu ahihura atona kama mheshimiwa Ĩĩ. agitariria uria Haya. ndio gwitwo Kogo nonagio nende nene. of course why not ona gukiri mundu munene Ĩĩ. ndauga no igua mheshimiwa gwitwo Nderitu ahihura Wa nĩguo tũmwĩtaga mũheshimiwa. Yes. agitariria uria mheshimiwa gavana wa Laikipia muthuri gwitwo Joshua Irungu akahora arataragiria muradi ndera president yo ndera president yo ndera president yo ndera president yo magavana macio mothe nginya wa Meru nginya wa Kuri tungucianga no wa gwitu no wa Naikuru matarakiri hori othe o mundu ni arateithia miradi ya gwake ria ngienda iketia ikorwo igiku ma MP 50 na ya 54 MPs kuma Kilimari magakoretwo magĩka mĩcemanio na president magakoretwo magĩka mĩcemanio na deputy president andũ acio nĩ marathi magatarĩria o mũndũ agatarĩria gwake gwakwa nĩ ũũ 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 ma MCA marĩa mothe maruta wĩra na thirikari mũndũ nĩ augaga ingĩenda ũũ ingĩenda ũũ ingĩenda ũũ ingĩenda ũũ koguo kĩrĩa tũrageria kuga nĩ atĩrĩrĩ the government is making very deliberate efforts na twashwitwo ni president twashwitwo ni deputy president na yajagaira na ihenya tondu gavana waku ndanokari mugwikate na Nyeri yanyu Nyeri itu no tuguthi na mbere na gweka miradi na nĩ atia atiriri ndungiuga No uguo njuge. ni niki ta riu ungeria na gavana Joshua Irungu Badirisha. kana Badirisha arakwira atiriri thibitari ri hari ciringi gwa ciringi president akuria atiriri we Badirisha ni cigana wikirite thoko niguo nani nguihuririe no wacoka uga atiriri maindo me kariko aikoja badi na kineana mama kana ni orari sitting governor Asha ndio mshamani ucio and it is quite unfortunate na ndĩraigua andũ a gwitũ maundu macio ndienda kumenya atiriri to ni aroka Nyeri na wega na handu karehe itherũ to rimwe ni yaga itherũ to ni aroka na guikara Nyeri kiumia kigima ri maundu ma Nyeri ri makwa waiga njori ni maneane either kana mekuhingwo kama ti kuhingio ni maneano ni Badirisha Joshua Irungu na kuria kungi tiga hihi Susan no guciakire Susan yakire na njira hihi yake ya ukinyira president ego kanyire na tumi uguo no gwitũ na ithura twĩkĩte and it is quite unfortunate ũguo hihi andũ matano na gavana witũ andũ arĩa aingĩ tũraria no ndĩraigua makenete nĩ kuona matano na gavana witũ kũu andũ a kuma gwitũ Nyeri because you see all those governors mararĩ kuo rĩ ndũngĩkiuga atĩ othe nĩ kwĩtia marahĩtĩtie njĩra nĩgetha matuĩke nĩ magĩthiĩ kũmeet president but the issue is this twĩna senator wa gwitũ mũthuri witũ wa Homo wa Matinga he works very closely with this government. He is also a commissioner in the Senate. On the promote mukiuga ndu maraigatwo. We have our women rep. Twina mubunge wa kuria gwitu Thaya, twina mubunge wa kuria Mathira, twina mubunge wa kuria Nyeri town, twina mubunge wa kuria Kieni. So indeed the elected leaders are parliament na Senate. Kuria gwitu Nyeri majority of them marauta wera na thirikari ino. The time MCA the no one ginya neki ya kiama ona kyo tigete kinini tigane mundu agenda gugikihuthia. So what we are saying is this: we also have a way na kyo igwe tukiuga atiriri
tutingikinyukia kwehera thirikari nino na nikio raigua ngirambwa na Waiganjo atiriri ona kuria ria waigua mutumia wa Roti agituiga ria cumbi aragio Waiganjo araria haha na ndauti nyingi muno Waiganjo no tuinagira nyimbo cia Ngai cia gutuhe mwihoko ria twathi kwa Mwathani na kwa Mwathani ungiaga hope ni tumaga tuge tugathi guikarania na Mwathani koguo ri andu ayo the mararia gukwa Waiganjo na aria angi turuinagira murata wakwa akui muno ni matige guka kuhe andu pessimism du we mutongoria na tundu Waiganjo njo ni ndagutuika mubunge na ni mwana watuike mubunge mwega muno no nawe you have to be very very optimistic ndamwira riu mweri uyu wothe ngoretwo na ciana cia primary na cia secondary what you say to these children ni go trust in themselves makome optimistic and also the government that is the way to operate ndio tatongoria nyera tutawe na thirikari ino tuko make sure miradi ya gwitu ni yakinya na ni gwikwo na Waiganjo ngoka handi muconore au no na no amenya ni no ukire kumuconora nguhete na ni ngiconorwo fa ya gutu njakeri ndikenyitwo ni we tugithi gutiria tondu mathaa maitu ndona ngucia ni mathira na no akiona tureranire tuti kwenda kuhitagiria choi wa ithabethi tona kana ri kinya chuo mwisho mutu ni ngwenda amuria na nona ni athiururuka uria kuri ni atiriri ware ndinane na matakwa mayo tondu no nginya kuongera no horo igi budget account versus the national government macio no haria nake tondu hino ko kwina gitiara indo igwa kigweta gitikire na wega mumenya atiriri wacoka kuri uge atiriri mutige tute gutinda tuo mugithiururuka hau mumenye kwina andu na ngemeku makundu kungi moke metite icio ndo igwa niguo tono ko no nyumurathiururuka no kwa huo viringire no mathiururuka kiharo muri nyuiki ithio twina itutwara kwamba kurutira wira okay sasa hihi kia mwihoko tondu no ega ukathikirikanagia andu atiriri gutire githurano next month na tukoragira mundu akanjira atiriri ndamuria karuga marengira budget ya 2026 June yathirwo ndina kamurigo ngondera mwere wa ukwa nyoni no ni kuma ki twari horo ingi na no motariro andu makauga ehe nie ngabiria campaign yakwa February 2027 ukaigwa andu makiuga uguo riu kiundu giki Waiganjo ri tuikana o wa veve tu gukoneka tutari siasa muno tayari kirima-ini tu no muthenya uria gutwika mukarigitwo wa ABC anirari githurano gitige kuhori geko Kenya iyo the handu ya ruma tukwira andu meke ate nditwo mbere ya njokete kiuria kiu ri he mundu andubera thamaja nigetha tutirihe aranjire to maina githinji na nie ndimoe ndiukura rutia namba yakwa na njira mweshimwa gwitwo Kiruga ri niwe MCA wake ajuria atiriri toria atiriri kwanza ajira no ngihota urie niki giatumire mweshimwa Kiruga agirie kana arege barabara ya Singa Dam guthie Kagica ithondeku na engineer Nyakera na ne ruta wira mwega kata twendete ndikwenda onjokeria ho bohore ndio message ndatumirwo ndio gucokia ni ndio wako abohorere ni message ndatumirwo Kiruga wikaga atiriri woka guku ukariganirwo ni twara ukariganirwo guku tikanjo tori ni kuhea mweke ya mweke ugacokia no karakara na heagwo mweke wakara no message nari ha uko mweke iyo ikio ni andu riri acio mukoragwo kiama-ini kimwe na ni kiama Kiruga itigiria kiama Kiruga wa rakara ndo ni kunyanyinaga tabotige nguhire ndaka 10 no wega tugatuka ni heagwo mweke no ruoka no na ithu guti muta na njuiri njeruta riuri that is a very nihago mweke tori urutuma hihi matuko meguka tukare mugono gugu tori wayo mweke nihago mweke ate kwa muka kujenda ngirie fara yako kana mwike kujita ugu nugo iga no guduga
na no me agwe toguo no igua gugirania na yakwa no hatie thina tariki ore tariki ugwa yake niguo tuinuke ni message igukendikitwo nawe cia ngiuria ni ndioi tondu kendikitwo ha na barabara cia guku ni ndioi barabara cia guku ndioi ni tariki atiriri nomenya taboti nomenya thina waku kirugari ona iri muno aga discipline yari yakwirwo atiri ukire nukuhe mweke wa gucokia ndukarega inde kuhendeka 10 na igana waria mundu gitu katutangituka tu athuri ukaria ugacokia na kiorengia karia ugacokia riu no arakara nona kuria toro haria ndugira ni TV kadurona nona kiruga oguthikaniriria tu mundu gitu no ndakiura ndugukihe mweke wa gucokia ndugukihe mweke ino tacokia kiugo niguo tuinuke ndugu substantiate ni gwithutura muru wa baba neraga tondu gukurite atiriri kiugo kia mwisho kia mwihoko yes na tukira andu atiriri gutire na githurano githurano ri ni gikandirirwo gukahuthira na tokwanirirwo ni mweri 10 wenana 2027 yes gatagati-inĩ gakari twike ate hi tugithio tiri uria tugika bururi witu ndiritu na gutire ndu gati gutuka bururi witu na no nginya na no andu agwitu nerutiri wira na muno makiria andu agicigo kia Mount Kenya na kihoto kiunaga utamugete na ithu ona president atokite maundu maitu no turathie na mbere na kwirutira gwenda kwira andu itu atiri magie na mwihoko na matikagie na thina na president yoka gicigo kia Mount Kenya kiria araturehera tugakiamukira o wega muno tondu toguo wauga ati twaheire kana mundu waheirwo ni andu agicigo kia Mount Kenya 47.4% nigetha mena mwihoko ati ni akamateithia kiria kamarehera makiamukire na thayo no ni tuonete tu na tugakorwo tugithikiriria na goka tondu ngugite ti hindi oka gwenda kumera mahorere makamwegitio ithu tutie twagia na record ya kuganiriria tondu megitio turi Cristiano no ndo tukiwa gutiri githurano ri ndiritu ni ndi muhonoku ndade wa kanitha wa bithi no ni twiragwo ni kuri iguru tuturaga na mwihoko o tukiaragia horo wa iguru tutoiniria ri okay githurano giki gitire mairo 200 gitire kuraihu muno na no tuikara tukirora maundu ya kurathie tondu we no kwigite na muthuri uyu ni akororia ugwitwo Jeff niki kiratuma andu aria na kiroga ni akoragwo eta andu aria marakorwo matari mwena wa thirikari ni ri makeherio ite ati tondu ni matira support thirikari iria ekuo na haya a good example ya andu aria marari senate mareherio ite-ini. Another good example ni ha mundu gwitwo muturi andirira ota mundu wero-ine kauga atiriri ta Johana Bobatithania thirikari ino kuna horo wa abduction nirenda ku explain no niki giatumire nginya mwana wake atuike abducted wona aria maundu maria maigie muingi na ahinyiriria muno ri akahurukio horo metho aria gukagia thina tukenda kuga atiriri ndu tukwenda mugathe ona giturehagira maendeleo ri atwiri atiriri itisi citu cia ndende nyoro ri na andu megwitwo seneta Karungo na wa muhia na methuri cio cia twarwo Western kana Nyanza niki na andu acio tio mathuranite ngakenda kuga atiriri andu mathii na mbere kuraura mahande tondu gutire kindu ungigetha aikorwo nduhandite cio ni ciugo ciakwa cia mwisho. Thank you very much. Na mwisho inoro githerema ngeithi ni nyingi na ngiuka ngumite kwa mweshimwa gwitwo Beatrice Alach okay tondu ni arakuzire murio na njira ciugo ciakwa muno njira atiriri nakinya guku ngwire atiriri na njira mweshimwa kiruga twaririe Gen Zs tondu narikio cio wake urakuire ari nyumba wega komete thainya agitwo ni muiritu acokagira gwitwo murio ewodi ethibitari twaririe mbeu njethi igwitha gwithia thakame macoke thi na metikire gutarwo na guthikiriria ciari tondu na ruoro ne muno ta muciari tondu wa gute murio. Number 2 ndikwa kugira haha no kuretwo na thina muno bururi-ini wa circulation ya mbeca ni ndi mubiathara na ni njui na ndigiakuga uguo tondu iyo niyo ma na kahinda karariho tutiana corona mathina tamare twana corona mo niye kuma hinde ndurite miaka ikoretwo ta 10 tutikoretwo tugika mishango ya school fees but tha ici ni gucoketa maundu macio ma university gucangaga mbeca tukoretwo hingo ciothe tha ici ni thibitari ngenda kwira andu itu atiriri itikirai muthie mu register insurance ya SHA na ndiga politicizwo andu metikire tutikare siasa kuria gutagiriire nigetha tondu atongoria cio marario horo wa SHA hinde mundu akarwara gutiri mundu gwaka kumuteithia na nie ndera andu qualification number 1 ni wona wajita harambe ndiamba akoro kana wina kadi yaku ya SHA ndu tukambagiriria hau andu itu thayo na andu Nyandarua ndamageithio the Karau gwitu kuria ngori karuko ndagiciariirwo inoro ndirogitura asanteni sante tuinuke na namageithio ni kaba miano
kabamiano indo na nyandikire message nyingi muno ha thengio na thome thimo 28 iroiga atiriri aria aganu matugira andu ni kwihitha mehithaga indi magwa kuma unene-ini aria athingu ni kuongerereka mongererekaga tuma na mheshimiwa MCA mheshimiwa Kiruga Thuku nwe MCA kuria mwena wa Shinga kuma kuria mwena wa Nyeri na ni waneki thiini wa UDA na ningi tuma na muthuriti Waiganjo Paul ni muini no muhuri wa biacara muthenya wa muthi tukene maturaina ningi muruna wakwa muthuri ti Jeff Muga wa Ithira na tugakinyita ogeni muthuriti Shoyi wa Ithafethi pore sana tugaitwandikithirie memoro ucio tondu ndona mathaa maitu twaria dakika ciaku 20 wire Jeff newe hiyo itu muno muthenya wa rucio tweria mathaa maku na joy na kivindi kiega utuku wa mothe. Thank you. Asante sana. Mugie na utuku mwega tucemanie muthenya wa rucio thiini wa tafari itu ya Kimuri kuma thaa 3 nginya thaa 5 thiini wa tafari itu ya Kimuri rucini thiini wa Inooro TV. Mugie na utuku mwega and good night. Oh yes, rwibore wega muno rwa mundu gwitwo Samiro go mainite na kada itagwo Isaia Ndungu rwibore witagwo wa mona umeke atia umere
ona kuria tutakinyire Ngai ni agutukinyia. Good morning guku ni kwa Inoro njitagwo Generali Cohi wa Ithefethi ndi mukenu ni gukorwo ndi haha na ni njoketie ngatho ona kwi Ngai ni tondu wa gutwenda. Asanteni sana team Kera hamwe na atongoria acio ni undu wa gututwarithia wega. Riu ni ikereka ringi twambiririe muthenya uyu ungi mweru wa tariki 28 mweri uyu wa Tatu mwaka wa 2025. Karibuni sana guku ni kwa Inoro njitagwo General Cohi wa Ithefethi na ngagikena. Karibu sana. Itagwo Feel Good Friday, Rashoria Feel Good Friday na ino ikoragwo ihoreru. Ino ni njega. Thank you ni undu wa gwitikira gukorwo wi hau na karibu sana. Maura Karanja thank you muno Bushki Masanti mundu gwitwo Sara sante sana. Andu acio othe me mitambo-ini na ni uhoro munene. Thank you muno ni gucagura Inoro. Karibu sana. Riu tukiambiriria ikereka ringi we wikene na nie tugitwarithanie twi nawe. Thank you ni gukorwo cagurite Inoro. Thank you ni gukorwo wi hau ni tukwendete na we love you very much. Ni tondu wa Ngai na maundu ni megwikorwo me sawa na karibu sana. Mundu gwitwo Muriithi Shema ndoerwo ngogeithie mwena Gicira Cyrus Gicira na Dr. Wakang'ara na Michael ni mundu gwitwo Michael Jogu wa Kivurigwe ni waranjira ndeto iyo. Thank you muno asante ni undu wa gwitikira kuikara mitambo-ini. Riu ri ni ndakunyita ugeni turaingira thiini wa tabarira ya Rashoria ngagikwira kuria kwa SMS ni 22989 SMS 22989. Wona waingira hau ni ngukena, wona ndakuonera hau ni nguigua wega, nitasikia vizuri zaidi. Ndakuona handu hau na ni nguigua ngenete muno. Kiria ni ngikuria no kimwe tu, itikira tutwarithanie twi hamwe. Twambiririe riu ndagika ino tugutwara noguo nyarire ori kigwa thaa 10 cia handa. Waigua mundu gwitwo wa Karura wanyu tumena mundu gwitwo Wanjiru wa Fosto ni maingira giikaro giki. Riu umenya maundu ni mega, umenya maundu ni mekatia ni meiga, umenya ni kumira ngukonge kiumira. No before then twina tabarira imwe thaka muno. Twina ihinda riega umuthi. By the way ona ni ugukena ntondu we umuthi kimanda ya kiria twina kio haha ndo Ngai. Nera mudeithie. By the way mwanake oranyandikiire no ni muthuri oranyandikiire message na aranjira arandariria rugano rwake ruothe, aranjira maundu maria mamukorete bakimucie ni tondu maundu makoraga arume na arakindariria anjira atiriri ni arenda umuthi twaranirie nake tugukorwo tukimuhurira thimu nigetha twaranirie nake wega, nigetha onawe mwenyewe wiiguire tondu maundu reke ngwire maria kwaja makoraga arume ni maingi muno. Koguo ndukamake wikare oro hau. Ni ngukena ndakuigua, ni nguigua wega view ona ni ngukutwarithia ona njira imwe thaka. No mbere nene kuria kwa SMS ni gwa 22989, kuria kwa Facebook ni kwa Inoro FM Facebook fan page, kana kuria kwa @InoroKE, kuria mwena wa YouTube ni mwena wa Inoro FM, mwena wa TikTok ni mwena wa TikTok ni oda kwira ni @Inoro FM, na kwa X ni @InoroKE, koguo othe nginya Instagram hali ha Inoro FM _official. Koguo ingia pale tuonge mambo ikuwe sawa, maudu magirire na makome sawa. Ukuri kwa Inoro jitagwo General Cohi wa Ithefethi ena tafarira eriko ya Rashoria Feel Good Friday. Nikiheo kia muthenya ungi mweru. Haleluya nikoenda kigoso. Tugikura mugithi uyu wa Rashoria tukuria Ngai atwarane na Mwene kwambiriria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kiroko. We mwega niä njätagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Benson Kamau Muiruri wiku Narok wa itũra rĩrĩkũ? Ni handu hetagwo Sokomoko. Ureka atia Narok thaa ici? Mwaka-inĩ no twambire kũrũgamio ũmũthĩ ndirĩ wĩra na wanjũkĩria toro. Mũndũrũme arĩ toro thaa 4? Ngwendaga kwanjĩrĩria kũhũra nguo. Nĩ ũrĩ wageria rĩngĩ? Nĩngeretie na my sister akĩnjĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ndatwaraga mwana form 1 ngĩmwanguhĩrĩria ngũrĩaga mangũ ciagene na mbeca gũtwara mwana last year
makĩnjĩra we ndũkamake ũkarĩa mbeca nyingĩ. Rĩu Benson Tamaka nĩ warĩa mbeca nyingĩ rĩu we nĩ wahotana ciringi milioni 3. Wega kwĩ Ngai, thank you Lord. Wega mũno kwĩ Ngai. Cokia Ngai. Witũ nĩ Mũrang'a itũra rĩrĩkũ? Ũndũ wĩtagwo Gacoco. Kũu manjĩitho wa Kristo. Gacoco ndĩ hau rĩ harĩ njĩra ĩno ya nyoka. Ya nyoka. Tũ nĩ harĩ hakuhĩ kwa minister rĩ, he njĩra ũkũingĩra nayo hau gũthiĩ handũ heta booster-inĩ rĩ. Witũ na hau ngurumo na kũu. Rĩu gĩkũnje kĩbarĩ ume oro Naroko rĩu tũgĩcemanie kuo mũthenya wa Jumatatũ. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ wekire wega rwa Dama Dayos thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 281 hash. Papa nĩ wekire wega, papa nĩ wekire wega, nĩ kũndũ mũturanĩre na arĩa metagwo rathime. Woi nĩ wekire wega, papa nĩ wekire wega, nĩ gũcikĩra ithabu-inĩ rĩa arĩa metagwo rathime. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ wekire wega rwa Dama Dayos thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 281 hash. Unajua unaweza kamata millions in seconds. Ingia shabiki.com, cheza Aviator na ukamate big wins in seconds. Kwa rubani, pandisha ndege yako to the highest multiplier na ukashout in time kuenjoy big wins. Join club ya millionaires. Cheza Aviator on shabiki.com and win millions in seconds. Na hata makosa ikifanyika na ndege yako ifly away, unapata 5% refund on all 6 zako kila Wednesdays. Cheza bila woga. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Mary. Yes? Kuhana atia? Otiko. Jitagwo Jeff Kuria kuma kwa Inoro. Tuna nyoka biwa kataha tareke akugeithie. Mary? Yes? Mambo. Ndagiuka na twena kuria ndaigua we na Jesse hau we murangere mamindo cia giuka. Kuigua wega netwa. We wira kumunene? Kariobangi. We Kariobangi? Riu twenda ukura ati ni wahotana ciringi 500. Ndaguthaitha ciringi 500. No tini ngothete Ngai mwathani. No guthite? Ayarogocwo tini ngothete. Nene gicori uguthite nayo othaga na thimu yakwa riu muthira mwa ni thire na mbeca we otha nayo. Gicori ni uriku? Muthuri wakwa. Ni muthuri waku. Kimwire ni aria ngirima riu ni ciaku kana ni cia gicori? Cia gicori? Ni cindo ciake ni ciakwa ciake ni ciake. We tondu ona thimu ni yaku ri. Mune 50 wikare na 40 neguo thimu akiri ya Miri. Igana riuma riau ke tutwecira. Igana riuma thimu-ini yau. Very good. Ugo bia ni ciake. Very good. Thank you muno. Tinda wega Miri wito. Amina. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo no ndĩkinyanĩra rwa ribari mwenyewe thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. No ndĩkinyanĩra, no ndĩkinyanĩra, no ndĩkinyanĩra, no ndĩkinyanĩra, ũrĩa mwathani gĩtĩni, no ndĩkinyanĩra, ũrĩa mwathani gĩtĩni, no ndĩkinyanĩra, ona ndonwo nĩ andũ takinyĩte mũico nĩ kũrĩo nĩ thĩna, Ngai wakwe muoyo ũcio wanyonire itarĩ ndaciarwo nĩwe merirĩria makoro
kwamukira rwimbo no ndikinyanira rwa rifari mwenyewe thimu-ini yaku ta skiza tune hura *860 411 hash. Aikaria gathiga nginya muthiga gakurwe nginya mukurwe othe nĩ moiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Anoyo ceceni ĩrĩa hakuhĩ nawe. Inoro ĩnĩ Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ nĩguo kũratigia nginya mũhurũka irĩte. Inoro ĩnĩ Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ.
Yes, muthuri etagwo Dan Maina wa Kiũmbani. Dan Maina wa Kiũmbani ni muthuri wa kuma kuria Tetu. Kuria Tetu by the way. Na muthuri uyu ni muthuri mwega muno muno. Ni mukurino wa noru wa kirigo ko Nyairobi ikaraga kuria area cia Ndagure. Tigeitheka muno muno Dan. Salimika sana no kigeithie mundu gwitwo Badia Gacaja na mundu gwitwo Kaiguthiaga atia. Andå acio ũngĩgeria Mũriũki wa Kaigũthiaga atĩa mena OJ Gacanja. Jesi ĩyo nĩ njũĩ nĩ jesi yaku, nĩ mũcemanagia ha thubu. Nĩ athuri ega mũno na asante sana. Thank you mũno nĩ ũndete by the way. Nĩ njũĩ na ena album ĩngĩ njerũ. Mũndũ gwĩtwo Dani wĩna album ĩngĩ njerũ. No anete no system kuma ya cenjio ndicionaga. No nĩ ngũgũcaria Dani, nĩ tũkaranĩria rũciũ. Ukigeithania kuria Tetu ni njui tha icio kuria Tetu ni kuara gituthikiriria kiri. Good morning ngurugwo twaingira hivyo ndivyo tumeingia goko tikogere kwa Inoro. Good morning jitagwo General Shohi wa Ithavedi. We mwega we? Mimi niko salama, niko chonjo. Ndire na kaundu ona kanini karahiga ndi thayo biyo. Niĩ ndĩ chonjo umuthi ndi Friday. Koguo no nginya igiko ndi na mahanja kidogo nigetha tugitwarithania wega nawe, tugitwarithania ukenete na niĩ ngenete, maundu makorwo me sawa. Karibu sana. Matinda atia mundu wa Ngai? Umeshindaje bana we muthenya waku wa aramithi urari atia? Waku urari mwega muno. Waku urari mwega view, hatiri uditagaja maundu Ngai maria njekeire ni maingi. Ona gukorwo ngiona muthenya ungi wa tariki 28 riu ndigitie thiku igiri by the way birthday yakwa ekinye. Ui mwathani kaita kurire andu a Ngai. Ndatigia thiku igiri, ni ndaciarirwo tariki 30 mweri wa 3. Miaka mingi muno mithiru. Miaka mingi muno mithiru. Koguo no thiku igiri, koguo nduku cia March ni ndicitaraga muno. Nduku cia mweri wa 3 ndicitaraga wega muno. Nigetha riri ndikae gukirugiriria birthday. No yari mena makoragwo maria maundu maingi ni uthiaga uguo kariganirwo nginya ugakarigagwo. Riu mwathani ni kiri Ngai mwathani. Aya, thank you muno. Asante ni gwitikira gwikara mitambo-ini. Ndakunyita ugeni thaa 7 na wetigitie ndagika 17 na tondu ni Friday tondu ni Friday andu a Ngai, tondu ni Friday vio mutitikire kwamba kuingira kuria kwa Rembesha Maisha. Ni uramenya rucio kiroko kwa Rembesha Maisha kwina mbia. Kwa Rembesha Maisha rucio kiroko ni kwega makiria. Thikiriria ngutariria kuria kwa Rembesha Maisha kwina mbia njega vio ni tondu tarucio kiroko angikoni ugwitikira wingire kuria kwa Rembesha Maisha rucio kiroko kwina mbeca na ni mbia njega na ni njui wewe kindu kimwe wendete ni wendete mbia. Gutire mundu ona umwe ungiikara uguo ati akwire ndendete mbia ona hanini aca. Gutire mundu ungiikara uguo ati akwire abana thianga mbeca. Wewe ungiona mundu urakwira ati ndendete mbia ucio ti mundu wa, that's not a genuine person. Ti mundu wina uma. Ti mundu wina uma ona hanini. No kiria kiega ni atiriri ithuothe turacibatara ni tondu he kaundu ureka, he kaundu keho we ureka, he kaundu gagutindikite wikarite uguo thi nginya ukarigwo riu ningi gucoka urore nako rithikiriria kuria kwa Rembesha Maisha. Ungitikira tu ingireko okuria kwa Rembesha Maisha haria happy bill number ino ya 525241 account name wikire kiugo Inoro. Tigiti ni ciringi 100 wona wagura tigiti waku maundu maku maikare me sawa. Ngai nake agigwike wega na maundu magithie wega. Thikiriria umuthi leo utapenda bana. Umuthi nginya ni ugukena. He mwanake wahurire thimo kiumia kiria kingi na ni nguthoma ambire akindumira ndumiriri yake njira please Shohi ni ukwamba kuhitha please hide my ID na ngumithoma uria andikite tondu andikite na githungu agatukania na githweri. 3 years ago Shohi tuliachana na my wife anyita na akaniachia mtoi. Then sis yake alikuwa anaishi kwangu akiwa shule, hata ni mimi nilikuwa namsomesha, but alimaliza. Shida ni hii, 2022 niligonjeka hadi nikakatwa legs zangu.
nili lose hope na maisha cause sina mtu yeyote wa familia, but sisi ya my wife hakuenda popote. Alisimama na mimi na kunionyesha na kuniosha hata nikiwa hosi na hata pia nilipotoka. Then something happened, nika have sex na yeye. Ilikuwa tu mchezo, ati kama niko sawa. Saa hii imekuwa mtindo. As we speak ako na bole ya 4 months na nakumbuka ni yeye amekuwa akilipa bills for the last 2 years na pia anakaa na watoto wangu. Saa hii my wife anasema anataka kurudi kwake cause alisikia nimerudi job na nimelipwa na insurance. Pia mom-in-law anasema ati niwachukue wote wawili. Na nikikumbuka huyo bibi yangu hata nikiwa hosi hakuwahi kuja. Alikuja once na akachapa dada yake. Mimi ninachanganyikiwa. Nataka advice, please. Mwanake uyu tutikumwita marĩtwa make ona ndigũkwĩra atia. For the show, nĩ ũndũ wa kĩndũ gwĩtwo show, tũkũmwĩta Brian. Yes, tũkũmwĩta Brian mũthenya wa ũmũthĩ, ya? Nĩ ũndũ for the sake of the show, tũkũmwĩta Brian. So nĩ tũgũkorwo tũkĩaria na Brian, nĩngũmũhũrĩra, nĩngwarĩtie nake ndamwĩra nĩngũmũhũrĩra. Nĩgetha tũkorwo tũkĩaria wega. Tumenye ni namna gani. Aya, 22989. Yes, ruboro rurenda mundu urera thira Reure hatiri undoge gukuri ko inoro itigitie ndagika o 11 ihande wega tha mugwanja na maundu meguko mahana uguo. Umuthi tukwaria na mwanake ucio turamwita Brian muthenya wa umuthi aranjirire hide my ID na aretikira no tumuhurire na twarie nake. Koguo ni tugukorwo tukiaria nake muthenya wa umuthi na ndirenda we wikare hau nigetha tugerie guteithia Brian. By the way, Brian no nginya tumuteithia muthenya wa umuthi. Koguo wikare oro hau 22989 goko tikoge ni kwa inoro. Good morning. Tirere andare wa
Ah, Mary. Yes? Kuhana atia? Otiko. Jitagwo Jeff Kuria kuma kwa Inoro. Eh. Twina nyoka vi wa kataha tareke akugeithie. Mary. Yes? Mambo. Poa. Ndagiuka na twina kuria ndaigua we na Jesse hau we murangere mamindo cia giuka. Nikikara kuigua wega netwa. We wira kumunene. Ndekario bangi. O we kario bangi. Riu we twenda ukura ati ni wahotana ciringi 500. Ndaguthaitha ciringi 500. No tini ngothete ngai mwathani. No guthite. Ai arogocwo tini ngothete. Nene gicori uguthite nayo thaga na thimu yakwa riu muthira ma ni ndire na mbeca we otha nayo. Gicori ni uriku? Muthuri wakwa. Ni muthuri waku. Kimwire ni ari ngiri riu ni ciaku kana ni cia gicori? Ni cia gicori. Ni cindo ciake ni ciakwa ciake ni ciake. We tondu na thimu ni yaku ri. Mune 50 wikare na 40 niguo thimu akiri ya Mary. Igana riuma riau ke tutwicire. Igana riuma thimu-ini yau. Very good. Ugo bia ni ciake. Very good. Thank you muno. Tinda wega Mary wito. Amina. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Boy, Tony, when the Korean wake, Tonduku
twasemanirie na boy musatha ikijuha gitikira no ndiamenyaga nĩ irima ndeikia ndagĩcũna tĩri ũmũthĩ nĩgakenia kũu social media no kwĩanĩka gwĩkĩra kamini kanini nginya muni notice no kwĩanĩka. Ndagĩcũna tĩri ũmũthĩ nĩgakenia kũu social media no kwĩanĩka gwĩkĩra kamini kanini nginya muni notice no kwĩanĩka. Ndagĩcũna tĩri ũmũthĩ nĩgakenia kũu social media no kwĩanĩka gwĩkĩra kamini kanini nginya muni notice no kwĩanĩka. Mĩtamboroko ya Nyandarua gwitũ kwega. Oh yes, kau getagwo kairĩtu gakania rwĩmbo rũrũ rukenetie mũno nĩ rwakenia mũthuri twĩtaga engineer Marewa harĩ kũrĩa captain Raja ndĩmũgeithĩrie Sergeant Thuo PC Silas na PC Moses Kaibaga Police Post, bila kusahau Sergeant Maina Murage. Acio othe ndero me mitambo-ini na athuri acio othe ndero mekuo thĩinĩ mũno makĩgeithĩke nĩ borithi nĩo mariĩraga bũrũri. Rĩu thaa ici nĩ ndĩramenya me oni wako ndani kabisa. Thank you muno, tunaendelea vizuri sana. Thank you very much, asante sana. Good. Oh yes, asante sana. Thank you muno. Turatwarithania wega muno. Asante sana. 22989 ndakaide mutabure by the way, ndakaide mutabure na inyumu kĩigue mwĩchonjo nĩgetha tũgĩtwarithanie hamwe na inyuĩ. Jacobu wewe he mũndũ wanjĩra ona Jacobu nĩ ahikirie Lea na Raeli, bata nĩ thayũ wa Ngai arĩ thĩinĩ wao. GKO Othaya mũndũ ranjĩra niĩ ingĩmwĩra Brian ndagacokie ũcio mũkũrũ, amũtigire ena thĩna na aracoka nĩ mbeca. Haya,
ndeto ici nĩ tũgũkorwo tũgĩka atĩ tũgĩcitwarithia wega biũ. Ndakwĩra atĩrĩ ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrio hena mwanake tũgũkorwo tũgĩkĩaria nake anyandĩkĩire message ngwĩciria nĩ Jumaine kana Monday akĩnjĩra nĩ arenda ũteithio na akĩnjĩra ndikamũgwete rĩtwa na ndikũmũgweta nĩkĩo ndakwĩra ũmũthĩ tũramwĩta mũndũ ũgwĩtwo Brian akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ mĩaka 3 mĩthiru matiganire na mũtumia akĩmũtigĩra ciana, then nĩ maikaraga na sister ya mũtumia no ũyũ Brian witũ nowe wake mũthomithagia. Na kadeno gũtinia story nĩ agĩthire ũguo ĩkĩgĩa na accident, agĩtinĩka magũrũ. Mũtumia no ohire indo na akĩũra agĩcoka kwao na akĩmũtigĩra ciana na maũndũ magĩthũka. Kadeki admitwo thibitarĩ. Ũyũ sister wa mũtumia nĩwe woka kũmĩrora na akarora ciana, nginya kũmũthambia rĩ thibitarĩ, kũmũrora, kũmũtangĩkĩra, kũrĩha nyũmba. Mũirĩtu ũcio nowe warutaga wĩra. Rĩu rĩ magĩthire ũguo no tondũ no maragĩikarania rĩ makĩendana mendana rĩ rĩu ona nĩ magĩkinyire ha gũkomania. Na rĩu mwanake thaici tũraria na kana kiongozi ũyũ tũraria nake ũgwĩtwo Brian. Rĩu mũirĩtu ũyũ ũrĩa nĩ sister ya mũtumia wake ena ihu kana ena nda ya mĩeri 4. Rĩu gana nĩho haraingĩrĩra ũhoro. Kadeno nĩ irarĩhirwo kondo akĩruta hi wĩra nĩ tũkũigua arutaga wĩra kambuni nĩ arakĩrĩhirwo na insurance na arĩhwo na insurance rĩ rĩu mũtumia nĩ arauga nĩ arenda gũcoka. Wanyita na nyina mother-in-law orio rĩ arakiuga ĩhĩ andũ aya niĩ nĩ ngwĩtĩkĩra o moe yothe nĩ ndetĩkĩra chukua wote mimi nimeitikia bata wikare nao. Aya tũkwamba tũcaranie na mũndũ ũgwĩtwo ndenda tũkorwo tũgĩcarania na mũndũ ũgwĩtwo Brian. Ona twacarania na Brian tũkorwo tũkĩigua nĩ namna gani. Wana twaigua rĩ nĩngũkũhe kamweke ũteithie Brian ũmwĩre nĩ atĩ abatie gwĩka tondũ nĩ ake nĩ njũĩ nĩ egũkorwo athikĩrĩirie na maũndũ magĩkorwo me sawa sawa. Ranyita rĩu ũguo nĩguo ngwenda sawa sawa. Nĩngwenda twaranĩrie nake. Aya rĩu rĩ njĩtĩkĩrĩra ũguo nĩgetha maũndũ makorwo me sawa na tũgĩtwarithanie wega. Aya ndona okay ndĩrathiĩ ngĩciroraga nĩ ndũmĩrĩri ndĩrarora nĩkĩo ũrona ngĩthiĩ o kahora ũguo no ti ũhoro. Rĩu rĩ ĩtĩkĩra kwamba kũingĩra kũrĩa kwa Rembesha Maisha. Paybill number nĩ ya 525241. Account name ndĩrenda ũgũre tigiti wa ciringi 100. Account name nĩ Kiugo Inoro. Tigiti ndĩrenda wĩkĩre wa 100. Ona weka ũguo maũndũ mekwagĩrĩra na maũndũ megũkorwo me sawa sawa. Nĩ Friday na Friday koragwo ĩrĩ ya kujinice. Friday haina maneno mingi. Friday ni pole pole. Friday inatakaga tu mwendo ya pole pole. Igwe rũrũ tũgĩcokererie tũracoka na mũthuri ũgwĩtwo Brian. Matua mage mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwaga na matua mage mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwaga na menye andũ aingĩ mangĩtũire kware magĩthara na macembe magĩtunya na tarimbo mũndũ ainũkie thayũ gwake
tondu gutire waikanirio na kana kiika abangite gwaciara ciana reragirwo ni ungi matua mangi mundu ndaturaga ni kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana matua mangi mundu ndaturaga ni kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana indo ciothe nĩ citũona ngĩtĩana cio gũtirĩ ngainũka nakĩo mũtumia one mũthaka ciana ona ndĩcienda mũno no ciĩte mũndũ ũngĩ baba ihinda irima thikĩtwo kana ndĩo gũkũngĩriũnga nĩkĩo ndatuire itua rĩa gũtũra menyereire ngoro matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana gĩakwa ndĩikano ngoro na maica makwa nocio itakamũtigĩra nĩkĩo ndimakagio nĩ ũrĩa mũroiga kana mũrona bata ngoro yakwa kene na tondũ mũndũ nĩarĩ maica make ngũikara makwa we nawe ũikare maku ndũgakue ugage nĩ niĩ matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana nĩ ũrĩ wona mũthuri athamĩte gwake mũthaiga aikarage korogoco kana gĩtarĩ marigũ na watuĩrio kaigua igĩtwo nĩ mame gĩkũrũ mũno na wamũrora kĩmwĩrĩ aihũrĩtie ta mũtura ndũngĩmuona gĩteng'era gethe ndawa cia pureca matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana nona mũtumia wĩna mbeca ihana mwere oimĩte gwake akaikio nĩ kamwana kamakaraĩ kana kanda ya mũgũnda iatũraga ihenya-inĩ agĩethera ngoro gĩkeno tondũ ngoro nĩ mũthũngũ nerĩaga kĩrĩa kwenda matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana ina kuona mũndũ imĩte kwao mũciĩ ũrĩ na indo agathiĩ kwandĩkwo kwene iarutare mawĩra mangĩ marĩ thithi mũno andũ mamũthekagĩrĩre tondũ ona kwao kũrĩ indo arĩaga kĩrumagwo andũ aruora ngoro akona thiĩ agatuĩke ngombo matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana tuĩra mũndũ itua ũtanoiga ũrĩa mwaganu kana ũrĩa atagũkenagia ũtanamũruta nguo amba wĩya ũrĩa ciaku na wĩroreire maciothe nĩguo Jesũ erire andũ mamũrehera mũmaraya akiuga ũrĩa ũtarĩ wehia nĩambĩo ihiga
muguthe matua mangi mundu ndatuaga ni kwenda kogora yake ona kana kwagana matua mangi mundu ndatuaga ni kwenda kogora yake ona kana kwagana. Yes, rũrĩtagwo matua mangĩ nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Soviga na Mũigai. No, nĩ mũhĩko maya na Mũigai. Rwĩmbo rwĩtagwo matua mangĩ. Mũndũ ndatuaga nĩ kwagana ona kana kwenda nĩ gwĩkora wĩkoraga. Nĩ ndakwĩra tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwanake ũretwo Brian. Ti rĩtwa rĩake, ithuĩ nĩ ithuĩ twamũhe rĩtwa Brian tondũ we anyandĩkĩire na akĩnjĩra ndarenda tũkorwo tũgĩkĩmwĩta rĩtwa rĩake, no ena kaũndũ. Na tondũ niĩ nĩ ngũgũthomeire ndũmĩrĩri ĩrĩa andũmĩire rĩ, Brian ye haha na Brian we nĩ agereire maũndũ. Kwerwo atĩa mũthuri, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno Jenari. Karibu sana. Niĩ ndauga tondũ niĩ no niĩ njũĩ rĩtwa rĩaku ũmũthĩ ndĩragũbatithia Brian. Thengio. Na thengio mũno nyambe njokie ngatho nĩ tondũ wetĩkĩrire gũkorwo ũkĩ-reach out. Nĩguo. Na ũkĩndũmĩra nginya namba na ũkĩnjĩra no twaranĩrie nawe na nĩ thengio mũno tũkwendete. Thengio. Rĩu rĩ Brian rĩ, ta twambĩrĩrie nĩkĩ gĩathire na mbere? Nĩ ndĩronete ũnyandĩkĩire rũgano rũu ruothe rũnene. Ta tũtarĩrie gwathire atĩa? Thengio Jenerali, niĩ ngoretwo ndĩ ũmwe wa gĩpindi gĩkĩ ihinda inene mũno. Asante sana. Na ngoretwo ndĩ silent listener. Nĩguo. Na rĩrĩa ndakinyirwo nĩ hakona nĩ ndakio kaba kwari. Nĩguo. Yarĩ back 2021. Well, hĩndĩ ĩyo ndarĩ sawa, ndiarĩ na thĩna ona handũ ona ha. Nĩguo. Tũgĩkorwo tũgĩikania igũrũ na my wife. Na ĩkĩbidi athiĩ. Ũguo ndathire nĩ ũndũ atĩ ndarĩ mũrwaru. Aca. Athire nĩ tondũ niĩ nĩ andũ arĩa mendete gwĩka ũndũ tondũ andũ arĩa angĩ nĩ mareka. So ũrĩa hĩndĩ ĩyo njĩke ngĩaga gwĩka tondũ he ciama cithiagwo cia gũthiana ũthoni kana kũhumba aciari. So hĩndĩ ĩyo ningĩ mũra ndingĩhota. So ihinda rĩu ndingĩetĩkĩrire. Nĩguo. Na gĩgĩthiĩ kĩnjĩria ngĩbanga we nĩ akacoka. Na thutha ũcio agĩtiga kana kamwe. Tareke twambe tũcorrect hau. Endaga mũthiĩ kwao mũkaracie. He ciama cithiagwo cia kũhumba aciari kana kũracia. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ĩrĩa ndakinyĩrĩirwo ngĩmwĩra ndingĩthiĩ kũracia tondũ nona niĩ ũrĩa njũĩ mũndũ aracagĩrio nĩ ithe kana mũhĩrĩga. Good. Koguo ũhoro wa kũracĩrio nĩ mũingĩ hatirĩ bata. Na akorwo nĩ kũhumbana nĩ sawa nĩ athiĩ humbane. Nĩguo. Nawe tondũ ndire ũguo akĩona athiĩ na ona agĩthiĩ nginya kwao. Okay. No ũguo rĩu ndionire tarĩ ũndũ mũnene. Aya. Na hĩndĩ ĩyo cita yake ikaraga gwakwa. Na arĩ thukuru. Ekaga nursing. Koguo ona rĩrĩa athire rĩ, atigire mwana na cita yake ndathire. Agĩthiĩ na mbere na gũthoma. Ndatigire nĩ atĩ niĩ maita maingĩ ndiakoragwo ndĩkuo, ndokaga Saturday. Thutha ũcio 2021 hau ũguo December ngĩkĩrwara. Ngĩrwara mũno mũrimũ wa ngoro. Yakorwo ngĩthama thibitarĩ ĩno ngũthiĩ ĩrĩa ĩngĩ na nĩũĩ hĩndĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrĩa ĩ expensive kũrigitĩka. Nĩguo. Niĩ gĩkinya handũ ngĩkĩrengwo magũrũ merĩ. Pole. Ndambire ngĩrengwo kũmwe, gũcoka ngĩrengwo kũu kũngĩ 2023. 2022 nĩ okĩte thibitarĩ. Hĩndĩ ndarengetwo kũmwe na akĩnyona kwathokire na ngiri igĩrĩ ona nĩtakũnjikanĩire akĩnjĩra ndikamake nĩ ngũhona na ingĩgĩkua insurance na ĩkarĩha. Na agĩthiĩ na maitiga maikanĩria ciugo na mwarĩ wa nyina. Rĩu 2023 ndarengwo merĩ. Nona rĩu ĩkorwo ĩ mũrigo mũritũ mũno. Nĩguo. Gũtirĩ ũndũ ingĩhota kwĩĩkĩra ona hĩndĩ na hafi family members mwena wakwa ndirĩ tiga only my dad. Ate ndũrĩ family members, ndũrĩ aciari? Njeretwo ndĩ iki. Okay. Na my mom nĩ rĩte. Pole. So na dad wĩho. Ũguo hĩndĩ ĩyo ndĩ thibitarĩ ũrĩa wokarĩ wanĩcugurĩkĩire mũno nĩ ũyũ sister yake. Sister yake wanĩcugurĩkĩire handũ tondũ gũtirĩ ũndũ ingĩahotire kwĩĩka na magũrũ merĩ na ndarĩ na thĩna wa guoko, koguo na guoko
kwenye ndijoke gutambukia koguo ngina guthambia na guthambia ndathambagio niguo riu sister yake no warugamire nani ithenya rio na riu ngikirihe rutha na ngiinuka na tubitu tutuothe riu no mundu rathia wira mundu rahuthirite mbeca ciake na dawa na thibitarĩ ũguo ndainũkĩte kĩndũ nĩguo so sister yake nĩ andũ arĩa me mahati tondũ onarĩkia thukuru we nĩoniga wĩra ona ihenya ona thaa ici wĩra thaa ici wĩra thibitarĩ the gobaĩ na agĩkorwo no ũrarũgamia tũmbi tuothe no hau kaca-kaca-inĩ ĩyo nona na nginya mwana rĩu nĩ ũndũ wa cukuru ũgĩko o itherũ-inĩ rĩga tondũ ndainũka bado guoko kwarĩ kuohe na gũtiakĩrengirwo na kwarĩ na ruo ũguo gũtirĩ ũndũ ndingĩahotire ile time ya kuoga katarĩ itherũ tondũ nona andũ mũmenyananĩte nĩ mwana gĩtarĩ o itherũ na hĩndĩ ĩmwe ĩgĩũka handũ tarĩ ithako ũguo kuna venye aliniguza nikariaka o tu itherũ tũkĩambia kũrana kahina kana ndĩrĩ oho kana nĩ thirĩte so it happened with love na kuma mũthenya ũcio kĩhana tarĩ areka mtindo rĩu currently thaa ici ena akorabolia miezi 4 mĩeri ĩna na ũyũ sister yake rĩu my so called my wife nĩ ambĩtie rĩu gũka kũrĩ we na fujo mũno tondũ kwĩna insurance wagatĩte nake okorwo nĩ ũyũ ũhoro wa insurance ici ya assurance death assurance na insurance ya chronic illness atĩ ũngĩrwara mũno ũndũ ũtangĩhota gwĩka ũndũ kuna venye ũnaripwo nĩ gũkũrĩha nĩ njũĩ ũguo kana ũngĩkua nĩmekũrĩha family rĩu ũyũ no nginya korwo next of kin na rĩu arĩ we so hĩndĩ ĩrĩa ĩno ya chronic illness aramenyire nĩ arahũrĩirwo thimũ so akĩmenya nĩ ndakorwo ngĩneo so nĩ akoretwo akĩinsist mũno ũhoro wa gũcoka na niĩ hakwa ndigwĩciona ndĩna feelings ciake ona hanini tondũ ona hĩndĩ ĩyo agĩthiĩ ndathire tondũ ndarĩ mũrwaru na athire tondũ wa maica marĩa endete ti mo ingĩahotire haya sasa kulingana na mama yake mamu wao ndarĩ na rĩu tondũ mamu wao nĩ andũ arĩa gwĩciria nĩ andũ arĩa mendete mbeca araigwo na erĩ na maikare ndarĩ na thĩna arakwĩrire no ũikare nao erĩ ndarĩ na thĩna nao na rĩu mwana ũyũ ũngĩ ningĩ nake my dad ena thĩna tondũ araiga ataka huyu atazaa ona ndakanetwo your father already ndarenda sister ũyũ wa mũtumia waku nĩ ararega arauga ndakanatuo na mũngĩgĩa kahĩ ndakanagerio na hanini na agakorwo ena ũndũ mũnene mũno nĩguo rĩu ũyũ rĩu mũirĩtu ndarĩ nĩ andũ arĩa atũkũheana heana kila kĩndũ tondũ rĩu ona kanitha iria athomaga nĩ yarehire thĩna narĩ kanitha ici cia itambaya na rĩrĩa maigire nĩ ũru anga sister igĩrĩ na ũkĩringithia thĩ ũguo nĩ mũndũ we sacrifice maũndũ make nĩ akwendete mũno ũyũ sister ya mũtumia mũno ona thaa ici arĩ o gwaku na thaici wĩra koguo no ainũkaga kũu nĩkuo gwake ona nĩ gũkoretwo arete mwana ũyũ mwana kuma 2021 na nginya thaa ici na mwana watigĩtwo na mĩaka ĩtatũ nĩguo thaa ici ena mĩaka ta igana rĩu nĩ mũgwanja koguo nĩ mĩaka ĩna mĩhĩtũku rĩu nona ũngĩteitha bũrũri nĩ ũkuona nĩ mũndũ heanĩte na gũtiarĩ na ũhucia ono ũtigarĩ ũrokire thutha ũyũ rĩu 2023 mũico-inĩ hau ũguo mwana rĩu niĩ ndĩ mũtukania ndiramenya sister ũyũ nĩ ainũkaga kwĩ nyina nĩ athiaga mũciĩ kwao ũyũ hĩndĩ athiĩte hĩndĩ ndĩ thibitarĩ matamenyete ũhoro wa insurance tondũ ũyũ ona nĩ hĩndĩ aramenyire ũhoro wa insurance hĩndĩ athi kwa nyina ona nĩ kũmũingatire na kĩmũruma mũno na
ndatindanire wona na okire na kijana no horo cio githira na riu uyu so called my wife ndira amenyire arahorirwo ni ndo insurance ithi muhindi riu niguo marakorirwo na ni ta interest me nayo ithe kwa ngina nyina ndi arahurira thimu akuyo muthenya haya nyina riu arakuhurira thimu ya gukwira atia riu na kunjuria hana atia haya turabangana atia no riu so called my wife ni arenda kunyona karibu ngumwira atia tondu no na muciari ndingihota kumwariria uu na kuhinda ndi kwenda muhurire ngimwira riu kuringana haria makinya na moe mwana magikare nake ndi ndikaga na ngikwenda ngioya mwana haya niguo akwirire na na thaici nirahota kuhurira unyo akoretwo tukanite muno mutumia ni akuhuragira ona gukwenda kumenya wikaire atia urathi atia okire maita mere ndi thibitari tiga macio mere ndari ahura nginya kuria mwana wake atari atia kana guikaire etete aca ona guthukia hindi okite rita riu ndarengwo meriri okire na introduce jambo ingi njira ucio no munecia gucetu nake koguo already ni amuvite on we ni amuvite on riu juzi riu ndira aranjirie nenda gucoka so araregeta fujo by then aneta fujo sana na riu ndiramurithie kaya atamuvite on anajie tenenia thimango maigwe ngiuga ake na hindi ni amenya gutiari na uciano onomwe gatagati gakwa na sister yake so ndagutire ndo ngia suspect yo mutondo hatiari ni distranded dogo meciria haya riu kirio gwika ri radio yaku ndukahorie uyu cira uguthikiririo no tuo ni wanaracuria ndu ni mauthikagiriria na makakuhe maoni mao na tondu ni oranjirire ni orenda maguteithie ri Brian uguikara oro hau na itua ni okuoya maoni maria mothe ugutaririo riu we ni wogucaguranire rikuriega niguo thank you muno Brian ni twakena ni kwaria nawe thank you very much aya cira niguo cio wakigwa Brian hari ari one handu haritu one handu ni handu haritu by the way dingiuga handu hau ti trick hau ni handu haritu ani aciari muthee wa Brian aramwira wona wathie na ndugu yaku na mwiritu ucio sister ya mutumia waku mwathie na mbere nayo niona mugikaciara kahi mutikanandwe ona mwaciara kahi mutikandwe aya nindeoka kuoya thimo yaku 0722 720 mundu angiaga kumenya uguo ni ahuthagira kiene nayo mbarekage iguru kana kahuthira kiao matambite kwiguithania hau niho ndakinyire ngitwitua ndicirie kere matua mangi mundu ndatuaga ni kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana matua mangi mundu ndatuaga ni kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana keja goteri no menya andu aingi mangituire kware magithara na macembe magitunya na taribo mundu inukie thayo gwake tondu gutire waikanirio na kana kiika abangite gwaciara ciana reragirwo ni ungi matua mangi mundu ndaturaga ni kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana matua mangi mundu ndaturaga ni kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana
ino indo ciothe nĩ citũona ona ngĩtĩa nacio gũtirĩ ngainũka nakĩo mũtumia one mũthaka ciana ona ndĩcienda mũno no ciĩte mũndũ ũngĩ baba ihinda irima thikĩtwo kana ndĩo gũkũngĩriũka nĩkĩo ndatire itua rĩa gũtũra menyereire ngoro matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kũgana matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kũgana Kwadika no ngoro na maica makwa no cio itakamũtigĩra nĩkĩo ndimakario nĩ ũrĩa mũroiga kana mũrona bata ngoro yakwa kene na tondũ o mũndũ nĩarĩ maica make ngũikara makwa we nawe ũikare maku ndũgakue ugage nĩ niĩ matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana nĩ ũrĩ ona mũthuri athamĩte gwake mũthaiga aikarage korogoco kana gĩtarĩ marigũ na watuĩrio kaigua igĩtwo nĩ mamengĩ kũrũ mũno na wamũrora kĩmwĩrĩ aihũrĩtie ta mũtura ndũngĩmuona gĩteng'era gethe ndawa cia pressure matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana aya ũguo nĩguo kũrĩ rwĩmbo rũu nĩ rwa mũndũ ũgwĩtwo Mũigai wa Njoroge mena mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩko. Mawoni maku rĩu nĩ mambĩrĩrie kũingĩra reke ngwĩre no ũnyandĩkĩre SMS kũrĩa gwa 22989 kana ũhũrĩre kũgerera ĩno ya 0722200720 ĩno ya 0722200720 kana ĩno ĩngĩ ya 0735989989. Nidiona aria marathie na mbere na kuhe Brian mawaitha hena mundu ranjira ni Julius kuma Meru ucio muthuri mutumia mwenye alivumilia na wakati wa shida na furaha wakati wa mwenye alivumilia wakati wa shida na furaha mateso na yeye huruma na akufanye sadiranyite hiyo ate kufanye dhiki rafiki yake hata kama ni wa sister yake, huyo ndiye ako na roho ya huruma. Okay, naona Hero show the difference between a man and an animal is the ability to think. Let Brayo follow his heart. Please pray for him just when I needed you most. Roa mudo gweto Randy Vanwoma Tagoros Wanye. Okay, it is so unfortunate the wife is coming back because of the money. In that case, she might leave again in case the money is gone. Aya, thank you mono. We wani wa kuni uri ko by the way. Brayo ri. Niwe turateithia muthenya wa umuthi. Brayo niwe turateithia. Brayo ekorire kiundu-ini kirito mono. Dada kuigua woni wako. Hello Inoro. Wana biashara. Ni kwega muno. Wi mwega we? Ndi mwega muno. Karibu sana, turaria nao baba witu. Ni murata wake Ngauru. Ogwitwo Thiga. Thiga, karibu sana. Kwero atia bahati munene wakwa? Gutira kau no mbura nene. Ni kuraura wega biu? Wega biu riu. Uhoro cio akiri mwega. Riu Thiga ri? Urenda guteithia atia riu? Kana urenda guteithia Brian atia nguri uguo Thiga? Tareke juria kiuria. Ndiye mutumia uyu areheire amureheire mundu me akimwira ati undu marenda kumvona akiri.
ithe amucokeria ithe nĩerire ithe kana ithe amwĩrire atĩa ithe ndarĩ ho akorire kanda thibitarĩ magĩũka na mũndũrũme ũngĩ nĩguo rĩu kanda ĩno ĩrengetwo magũrũ-rĩ nĩerire ithe amwĩrire atĩa hau ndingĩhota kũmenya rĩu korĩ niĩ-rĩ mũtumia ũyũ wake ndamũhanania na Delila hatirĩ tofauti na Delila na nĩathikire rwĩmbo rũu gũthakaga hau nĩekuona njaũ rĩu nguga sawa thengio thega na ũkĩgeithie kĩng'aurũ na andũ othe kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Bahati nĩngũmageithia mũno njeci ĩyo yothe nĩgeithio thega thengio mũno good ũcio nĩ mũrata wakwa mũno wa kuma tene tagwo thega nĩ wa kũrĩa Bahati Nyaikuru yes mwanake ũyũ egwĩtwo Brayo maũndũ marĩa agereire nĩ maingĩ mũno Brayo atigirwo nĩ mũtumia na maũndũ magĩthiĩ nĩ weiguĩra rũgano rũu ruothe hello Inoro wĩ mwega hello 0722 200 720 ĩyo nĩyo namba 0722 200 720 gĩbũgũ mũgwanja 22 magana merĩ mũgwanja 2 gĩbũgũ ĩyo hũra nayo no ũhũre na ĩno ĩngĩ ya 0735 989 989 nĩ ikũingĩra hello rĩu nĩ waigua ndeto iria itendaga rĩu nĩ gĩthemba kĩu ngĩigua mũndũ ũrakwĩra you have received ũcio ti mũndũ serious ũcio ti mũndũ mũngĩteithania mũtũrĩre-inĩ ona hanini hello wĩ mwega kwerwo atĩa nĩ atĩa nĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere andũ a Ngai nini Chinda iko wapi hello Inoro yes kwerwo atĩa wĩ mwega niĩ njagĩrĩte biũ karibu sana tũraria nao baba witũ ũyũ etagwo Ndiruma Njũgũ na gũkũ nĩ rũndia nĩ Gĩbuno karibu sana asante nĩ ndathikĩrĩria Brayo na mbere na kũhe Brayo pole nĩ tondũ wa maũndũ macio mamũkorire nĩguo second njĩre Brayo nĩ aikoni nĩ Brayo sister wa mũtumia ndingĩenda kũigua mũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ ekũnjĩra ndĩmĩtige nĩ tondũ mũndũ ũrĩa warũgama na hĩndĩ wĩna thĩna ũcio nĩwe mũndũ ũyũ ũroka tondũ nĩaigua atĩ nĩ kwagĩa kĩndũ-rĩ maitho ndingĩroria mwena wake ona ndũngĩenda kũmũigua ona ndingĩenda kũmũigua tondũ kwanja tondũ niĩ nĩngoretwo na kahinda ga kũrera mwana mũnini-rĩ nĩnjũĩ mũndũrũme nĩakoragwo na ihinda iritũ ũtigĩirwo kana kwanja ge kanini nĩguo gũkarera nĩ hakoragwo tũmathĩna tũingĩ tondũ rĩngĩ wĩ gĩbarũa na kĩ rĩu niĩ ingĩikara na sister wa mũtumia itekwenda kũigua rĩu ona hau mũciari aranjĩra macio mangĩ nĩ magoka thutha tondũ mũciari ũcio angĩkorwo nĩ arũgamaga wega na Brayo-rĩ no ngĩoire mwana ũcio akĩmũnyitĩrĩre mahinda macio marĩ maritũ no ngĩamũthambagia rĩu angĩkorwo ũyũ nĩ akuonire njaga agĩtĩkĩra gũgũthambagia na gũgwĩkaga maũndũ macio mangĩ mothe-rĩ hĩndĩ ĩrĩa wagĩa kĩndũ ũmũtige-rĩ hau nĩ ndikuona hagĩrĩire niĩ ingĩikara nao na njĩre Brayo akinyĩre hau ndake kũigua ũhoro wa mũndũ na ndakae gũtiga handũ hau ndagathikĩrĩrie ũka nau reke gũthikĩrĩria ũhoro wa kĩhiko-rĩ tiga nĩ gĩtĩo na mũciari ndabatiĩ ũkorwo atĩ ũkĩmũthikĩrĩria ũguo mũno tondũ kĩhiko gĩkoragwo gĩ kĩa andũ erĩ mendanĩte nĩguo na hatikoragwo mũndũ wa gatatũ ona kana nĩ mũciari kana nũ tondũ heragwo nĩ agatiga aciari mathi matuĩke kĩndũ kĩmwe nĩguo rĩu mũciari ndabatiĩ gũkũingĩra gũkwĩra atĩ itua rĩrĩa ũgũtua harĩ mũtũrĩre waku na kĩhiko nĩ mũtũrĩre waku wĩ wothe ũmenye maica marĩa mũndũ aikaraga atahikanĩtie nĩ manini gũkĩra marĩa mũndũ aikaraga ahikanĩtie nĩguo koguo nĩyo hena mũtũrĩre ũrĩa waku mũnene rĩu ningĩ Brayo hau nĩyo hena mũtũrĩre wake na angĩkorwo nĩ amũtirikĩte-rĩ kwanja akamũtigĩra mwana munya angĩkorwo arĩ mwega kwanja ona nĩ arwara nĩ angĩakuire mwana nĩgetha mwana ndakaherete
niguo koguo nĩ mũndũ ũtarĩ na bata nginya na mwana ũcio wake agĩte na magĩte na Brayo second mũndũ hĩndĩ ĩrĩa wĩna thĩna gũkwĩra atĩ nĩwe ndĩrenda atĩ tũmũbuonu nake rĩ nĩ kũmũnyũrũria tondũ ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka tondũ nĩ arona wĩ mũrenge magũrũ koguo ona ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka nĩguo nĩ gũka kuongerera kĩronda cumbĩ mahinda marĩa ake kĩratura rĩu njĩre Brayo ndakekorora na kũu aikare na sister ya mũtumia na amũnyitĩre nĩ tondũ nake nĩ amũnyitĩrĩire na nĩ thikagĩrĩria racũria ndĩmĩendete mũno thengio mũno no nĩ taraga andũ aingĩ asante sana thank you very much. Aya nĩ ndĩrenda kũigua we ũtari waku kana ciugo ciaku kũrĩ Brayo ciugo ciaku kũrĩ Brayo nĩ irĩkũ by the way. Hello Inoro. Hello kwerwo atĩa wĩ mwega baba witũ kwega biũ mũthuri tũraria nao aia na andũ nĩ mwena ũyũ wa Kayole na nyũmba rĩu mũthuri ũcio ũretwo Brayo nĩ ndamũigua nĩ ũrĩa ingĩmwĩra ndagacokie kĩara harĩa arũmĩirwo ndakagerie tondũ angĩkorwo mũtumia ũcio wake nĩ amũtirĩtie ũru rĩrĩa atarĩ mũrwaru na ataratinĩtio magũrũ nĩ arendaga gũikara ta aramũikaria ũru rĩu atarĩ githĩ ndigũka kũmũrĩkĩria harĩa atigĩte agũke njĩre Brayo ũhoro wa kĩhiko rĩ ndagathikĩrĩrie mũno ona baba wanyu ndangĩkwĩra ũhikanie kũrĩa arenda we nĩwe wĩthurĩre kũrĩa ũrenda na kĩrĩa ũrenda rĩu ũrenda nĩkĩo gĩgũkũiganĩria toro rĩu nĩkĩo batiĩ kũrũmĩrĩra matua maku nĩguo akinyĩre hau na angĩkorwo karwĩmbo karĩa kauga kawega kanini nĩ kaiganu ũrĩanĩre na nene rĩ mũtumia ũcio nĩ arĩanĩre na nene tondũ nĩ ekire kawega karatũma Brayo aririkane nĩ amũmutĩire ciana nĩ athiaga thibitarĩ akamũthambia akamwĩkĩra tũmaũndũ kau no kawega kanini karĩa mũtumia ũcio Brayo ndakĩhorere hau harĩ ũcio mwerũ ahorere tu ndakae gũtinda akĩgiĩka na nĩ andũ nĩahorere nĩ atigane na andũ good thengio mũno baba witũ asante. Haya wĩraĩra Brayo atĩa utamwambiaje Brayo ũkũmũhe irĩkũ we tondũ nĩ wakĩigua rũgano rwake ũkũmwĩra atĩa tondũ nĩ aragũthikĩrĩria. Hello wĩ mwega. Aya cio nĩ mũndũ ũtarenda gũtwarĩria atirĩ ũndũ tũgũkĩmwĩra tũgũkiuga atĩ na nĩ agĩkira. Hello Inoro. Hello Shohi. Yes kwerwo atĩa nĩ kwega mũno karibu sana. Ucio nĩ Ruto watwa na Shusho wendo kuma wa Magana Tetu Nyeri. Karibu sana woni waku nĩ ũrĩkũ? Niĩ nĩ ndĩrenda kwarĩria Brian ĩmwĩre atĩrĩrĩ maĩ mekũraihu rĩ matininaga nyota na ũguo sister yake yamũrorire hĩndĩ ĩyo arĩ mũrwaru gũtirĩ ũndũ mwega Shohi ta rĩrĩa mũndũ arakũrora rĩrĩa wĩna thĩna tondũ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ũmenyaga mũndũ waku ũguo mũtumia wake orire nĩaikare nakuu nake sister ĩno yake ũguo amũrorire nĩathiĩ na mbere na kũmũrora na rĩtwa gwati nĩ Mbũkio ithe tiguo koguo ona mangĩciara mwana rĩ agĩgũtua ithe rĩ ithe gũtirĩ handũ arokĩra mũtũrĩre-inĩ wa Brian tondũ mũtũrĩre nĩ wake na gĩkeno nĩ gĩake na mũciĩ nĩ wake mwana nĩ etwo ũrĩa agwĩtwo ndarĩ ndakwaga gũkũra atĩ tondũ ndanetwo ithe koguo mwana aciarwo etwo ũrĩa egwĩtwo akũre no niĩ ndingĩra Brian ũguo athiĩte na mbere na mũtũrĩre wake na mũirĩtu ũcio wamũrorire ũcio nĩwe wĩna bata mũno na tondũ ndateire nginya ciana cia sister yake athiĩ na mbere na kũrera ciana icio ende ciana icio ende mũthuri ũcio athondeke mũciĩ ũcio tuike mũciĩ nĩguo ndingĩra Brian na ndagakue ngoro na ndagathiĩ na mbere na gwĩciria maũndũ marĩa mathirire tondũ rĩrĩa sister yake yeherire hau rĩ hatiagĩire gap reke ngwĩre Shohi gap ĩyo nĩ iyũragio na tondũ nĩ aiyũririo rĩ ũcio ũiyũrĩtie nĩ ikare o hau mother in law ũyũ ũroka kuga no ũkĩoe othe ikara na othe nĩ sawa
Rĩu rĩ ũcio mathainĩ rũgũ atakiwe mũtumia wa Brian. Brian gĩkeno nĩ kĩa Brian. Ũguo ũcio ũrauga atĩ moke maikare hau marĩ othe. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio, decision nĩ ya Brian. Na niĩ ndingĩra Brian o ũguo athire na mbere akĩ move on. Ona kwĩna thĩna na gũtarĩ ya move on na sister ya mũtumia wake. Ũguo nĩguo ngwĩra Brian na mũtumia wake nake ethe maũndũ make naku tondũ nĩ amũtiganĩirie rĩrĩa arĩ na thĩna. Tondũ Thank you. Asante sana. Thank you muno. Haya, Tom Kang'ethe ekũrĩa Atlanta, Georgia. Ndiona nĩ arageria kũhũra na mwena ũyũ ũngĩ wa WhatsApp. Tom Kang'ethe wahota hũra nĩ ngũkorwo ngĩoya nĩgetha tũigue we woni waku kana ũtaro waku kwĩ kanda ĩno ĩgwĩtwo Brian. Ũkĩra kwĩra Brian atĩ Brian nĩ aragerera mathĩna macio maingĩ mũno nĩ mendanie na nĩ maraikarania rĩu nginya na sister ya mũtumia. Ũngĩra kũmwĩra atĩa? Ũngĩra kuga atĩa? Ũngĩra kũmwĩra atĩa? 0722 200 720 hũra oro rĩu njigue 0722 200 Hello Inoro. Hello. Kwaru watia wĩ mwega? Nĩ kwega sorry. Karibu sana. Tũraria nao? Nĩ Jane kuma Naikuru. Jane wa Naikuru wewe, karibu sana gũkũ. Ngwenda kwĩra Brian atĩrĩrĩ. Arũgame na sister ya mũtumia. Tondũ ndamũtigire thĩna-inĩ. Mũtumia ũcio nacoka no akora rĩngĩ. Haya, onacoka no akora rĩngĩ? No akora rĩngĩ. Nĩkĩ kĩngĩtũma uge ũguo? Nĩ maciare kana papa wa mwanake nĩ akandastandi thutha-inĩ mahetwo kana. Ona mũthuri ũcio nĩ agathiĩ kuomba mwanake ũcio msamaha. Ona mũirĩtu aringithirie kĩremba nĩ ũndũ wa kũrakara gĩtarĩ wa gĩtambaya. Ona mũirĩtu ũcio nĩendete mwanake ũcio mũno. Na mwanake ndakamũrage ngoro kũrĩa guothe amũrutĩte. Atigane na mũtumia. Ona amũcokia no akora. Kaba ũyũ wamũtirighirie na mathĩna. Ũguo nĩguo ingĩmũteithia. Thank you mũno, asante. Tuko mwega. Thank you mũno. Brian nĩ njũĩ no arathiĩ na mbere na gũkorwo akĩandĩka point ici nĩgetha agĩtua itua nĩ wamenya nĩ rĩake. Haya, reke ndĩmũthomere SMS imwe iria cingĩrĩte kuma kũrĩa gwa 22989. Mwaura Soja wa Kenyatta Barracks aranjĩra hello Shohi. Where are our morals? Where did our good traditions vanish to? Where do we hide our faces? May they get other jobs. May nake no tigane na sister yake ona athũngũ nĩ matũire na matirĩ mũhĩrĩga kana gũciarwo atĩ kana gaciarwo gatuo Arsenal kana Juventus. Maisha mathiĩ na mbere. Haya, mũndũ ranjĩra Brian akae na huyu mwenye alimshikilia ajali asijali akizaa kijana atamuita Blessed ama Hope any name ni Mase wa huruma. Haya, Brian hafai ku accept the wife back cause anaweza hadi kumuua ndio alipwe cause haja yake ni pesa. A move on na mwenye alimsaidia wale mtoto bila kumsikiza mtu yeyote na aeke tu tumaini yake kwa Mungu. Ni Mama Precious wa Nyahururu. Hello Shohi, uyo ni Baba Chris wa Makobo. Kimuthuri ucio ni eke wega aikare no ucio umutungatite mahinda-inĩ mau ena thina. Ucio wathire ti mutumia wa ma. Ucio ni wa mbia na acoka arenda atige ahara. Ni aje Shohi, ni Julius kuma Meru, ucio muthuri mutumia mwenye ali ina ni guthomete. Haya, 0722200720. Ati mwire ndakamake
wakahĩtio wakairĩtu. Good. Ndũmĩrĩri no iroka, ndũmĩrĩri irathiĩ cingĩrĩte nginya ingĩ iragerera kawaru. By the way, ingĩ irangorerera kawaru. Ũngĩra kwĩra Brian atĩa? By the way, ũngĩra kwĩra Brian atĩa? 0722 200 720. Hello Inoro. Hello. Wĩ mwega? Nĩ kwega biũ, wĩ mwega we? Nĩ kwega biũ. Karibu sana. Ũrenda kwĩra Brian atĩa na wĩtagwo atĩa? Ungetwo Wagacunjĩ. Wagacunjĩ? Kuma Juja Murera. Karibu sana Wagacunjĩ. Ngĩra Brian atĩrĩ. Ariganĩrwo nĩ mũtumia ũcio wake biũ. Aikare na ũcio ũramũroraga arĩ na thĩna visa yake. Ariganĩrwo nĩ ũcio wa mbere biũ kaimana. Biũ ndakamũkorwo acirire ciake ona hanini. Tondũ rĩrĩ ũcio aramwenda nĩ tondũ nĩaraiguire kwĩna kaitũra karoka. Nĩ mbeca. No rĩu ũyũ mũtungatĩte akamũrora. Ucio nĩ ingĩmwĩra ikare nake nĩ tondũ ucio nĩwe ũngĩhota kũmũrũmbũiya wega. No rĩu ũyũ oka ona kũmumania harĩa atigarĩ tondũ ena tha nake mbeca arĩ. Nĩguo ndĩmwĩre ndakagerio na hanini na ndagathikĩrĩrie ciari atue itua we arĩ wika na itua nĩ rĩrĩ kwenda kũmũtuĩra aikare na ũyũ ũramũrora arĩ na thĩna. Nĩguo ariganĩrwo nĩ wa mbere ndagathikĩrĩrie mũndũ ona hanini. Ndakende ndeto cia andũ ona hanini. Ndeto cia andũ ndakende ona hanini. Tondũ ũcio angĩhĩtia rĩu acoke nĩaumanie Brian harĩa atĩ nĩaumanie Brian rĩu harĩa atigarĩ. Ingĩmwĩra arima-inĩ no ũyũ. Thank you mũno. Thank you mũno. Asante. Haya, no he kaũndũ ndĩreciria hihi nĩ mũratiga. Brian nĩ atuĩrire nĩ moete insurance ya kĩndũ gĩtagwo life insurance. Life insurance moete na mũtumia ũyũ wake atĩ ingĩkua nĩ ũkarĩhwo mbeca ici, ũngĩkua nĩ arĩa magatigara makarĩhwo ici. Toko mũtumia ũyũ wa mbere arakĩenda gũcoka nĩgetha maiguane nĩgetha insurance ĩngĩgagĩũka hakorwo he sawa. Ndiũĩ no meciria, ndiũĩ nĩ atĩa ndĩreciria. Just thinking out loud. 0722200720. Hello Inoro. Wĩ mwega? Hello. Sa ũcio na ndararia nĩoire thimũ ndararia nĩtuoire thimũ we ndararia ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ hii sasa ribaya. 0722200720. Hello. Wĩ mwega? Ndĩ mwega sorry. Karibu sana, tũraria nao? Ndĩtagwo Esther kuma Kayole. Esther wa Kayole, karibu sana. Asante. Niĩ ũrengera Brian rĩ ariganĩrwo nĩ mũtumia ũcio wa mbere nĩ tondũ nĩ kuonania na ndarĩ na bata na Brian angĩkorwo amũtiganĩirie kinya ciana na athiĩ na mbere na ũyũ wamũtirĩrĩire hĩndĩ ĩyo arĩ na thĩna. Nĩ tondũ ũcio nĩwe mũtumia wake ũrĩa Ngai amũhete. Ũcio wa mbere aroka nĩ tondũ wa mbeca na hiyo ona mbeca icio Brian ahetwo ingĩthira no kũmũtiga angĩmũtiga. Nĩ mũrona te kũmũtiga Brian angĩikara ũru? Angĩikara ũru nĩ ekũmũtiga rĩngĩ na hau wa gũciara mwana rĩ mwana gũtirĩ rĩtwa atangĩtwo ndanakorwo na ihinda ta rĩu ngerwo nĩ mũndũ ndikamũtua arĩ batha-inĩ rũũ no Ngai akĩgarũrania angĩciara mwana wa mũirĩtu na ndiatuire kinya mũtumia wake. Na rĩu ingĩra Brian mwana no atuo rĩtwa nĩ mbũkio na toro wothe hau ha mũciari wake nĩ akona Brian nĩ amũhĩtĩirie noke amũcũnge mũhera. Nĩ aoke Ngai nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Nĩguo
na atiganirie na mutimia ucio na ndageciria horo wake na athie na mbere na maica arere ciana ciake. Thank you muno Esther. Asante. Thank you. Aya, no ndĩrathiĩ ngĩciguaga mũndũ gwĩtwo Wanderi wa Gĩkambura arajira ambia Brian afuate roho yake. Joro wa Arsenal anasema kama hakuna tabu, Brian has no reason to listen to his father. My advice to Brian, achukue seas na waache pressure. Aya, nyuothe mũratetera Brian no. Ndiona mundu ungihe opinion ya mutumia acoke. Ndirona ona imwe. Ndirona mundu ona umwe ujirite hicohi ira Brian ecokere o ringi arekere mutumia. Ndirona ona imwe. Hello. We mwega munene. Karibu sana, turaria nao. Kamau, we mwega, karibu sana. Karibu sana. Riu ri ugira Brian atia? Ngira Brian atiriri. Eke undu muhuthu atue ngoro yake riramwira. Tondu wa mbere na hau urakiuga horo wa insurance ri. Matua ma mwico ni muthuri ukoragwo namo. Tondu wa mbere ndingĩkorwo ndĩna thĩna. Nawe wandigire hĩndĩ ndagũbataraga. Rĩrĩa ndonire thĩna ũrĩa wakire kũndeithia ũcoke ũnjĩre insurance tondũ ndagatĩte nawe ĩgagũteithia. Wona rĩu hau hena gathĩna. Nĩguo. Koguo ningĩ tũgũtarĩria Brian ũndũ mũingĩ atĩrĩrĩ. Afuate ngoro yake. Atigane na aciari tondũ aciari no rĩmwe nĩmatũhĩtagia. Tondũ ndingĩhota gũkorwo kĩrĩa ndĩtegemeire nĩkĩo mũciari aranjĩra ndigategemee. Rĩu wakena cohi hau nĩho harakĩrehera thĩna thĩinĩ wa mũtũrĩre ũcio wa Brian. Koguo nake tondũ Ngai nĩekũmũhe hinya-rĩ, arikathe na ũcio wamũteithirie-rĩ, aikare onake. Koguo ndagaticwo nĩ matico ma mũthe. Ndagaticwo nĩ matico ma mũthe, na hangĩ hakwĩrwo atĩ nĩ mamuinio atĩ hiki othe-rĩ. Koguo hau nĩ kuonania othe nĩ mami na mwana me biacara-inĩ ya kũrora kĩrĩa Brian akaheo nĩ insurance. Nĩ hega hau. Thank you. Tũtigacemanie Juma. Kabisa. Thank you brother. Thank you. Haya. Ndenda kuigua woni waku na thaa inyanya nĩ gũkinyera kinya, by the way. Thaa inyanya nĩ gũkinyera kinya na mwĩna mawoni mega mũno mũrangenia kũngenia. 0722 200 720. Hello Inoro. Hello. We mwega. Ndikora vio. Karibu sana, turaria nao. Gitagwo Mukajiado kuma Karimenu. Mukajiado, karibu sana. Kuma Karimenu. Karimenu ya kuria Gatundu. Acha. Na uko Keni Nyeri. Okay. Ndauga atiriri. Mutimia wa Brian wenda gucoka na amutigire atari maguru ri. Riu agigicoka riu atari maguru ri. Ndaiga kumuminukia biu. Koguo arikanie na ndeto ciake biu. Arikanie na mutimia ucio biu na Ngai amuteithie na muonekanire. Aikare no amuteithirie. Na gikone amuteithirie ahana ugu na kitana twandu tu wothe. Twana turi. Akimakio niki. Kiria ithe arakiuga ona mangĩciara matikae kũmũciara. Ile kuwa guo ri. Ona Brian kwa gwakire andu aria nyina. Angĩciara amatue. We aciarĩtwe wika Brian ndarĩ ario nyina. Onoko wari wika ri. Ndakegĩte andũ ao. Ningĩ ona no atuĩka kana mwana gũtirĩ ũndũ kangĩmũtua. Koguo ndagaticwo nĩ ithe na maũndũ maya mangĩ. Ndagaticwo mũikarĩre wake. Ona ndana maũndũ ta macio. Haya, nĩ hega hau mũnene. Okay, thank you. We, nginya gũkũ kwa SMS gwakanire andũ a Ngai. He mũndũ ranjĩra, we sohi, mimi naitwa Martin Njoroge, mwena wa Isiri. Ningeambia Brian ashikilie hapo kabisa. Asonge mbele na asonge nayo na mwenye anamjali. He ungiraja ni aje generali, huyo madam hakuna difference yake na Madara.
asahau na huyo bibi kabisa, kaa venye alisahau na kunyonya. Nikimwa kuman kubu. Thank you. Aya, vati nija gawa isiri ndakuona. Let Brian seek cultural advice and move on with this merciful lady. Okay, araro mwira Brian seek cultural advice. Cultural advice gwiciria ni agithikuyu athuri akiama hihi ndetagwo ndirona. Hello. Aro Inoro. Hello, kwerwa atia munene wakwa? Otire Rauru ne kwera muno tukaria nau. Etagwo Mwangi mwena wa Jos Kamala. Mwangi wa Jos, karibu sana. Ta he horo we ugi advice kikandeno atia? Tuthie urenjira Brian umwira ucio wa mwendire atari na maguru ucio niwe mutumia no wa mwendete ni undu wa indo apende kabisa. No amenya matiahitanitie ati tondu Brian ati ni arwara, mahitanitie o uri andu matiganaga tu kawaida. Brian arwarire thutha niguo ne arwarire thutha no ne ongiokire ne anejire ne murwaru ne angiokire kumuona na amutungata hindi iyo riu ena thina piu no na okire thikũ maita merĩ agieterera Brian akue nigetha insurance ikamuriha riu no ona to ukorwo na mubango wa guka riu akimuninukie nigetha akirihwo ni insurance amuige thi ai uguo niguo kuri ni ndaigua munene riu ni atigane nake piu na ikare na sister yake. Good. Manona aciarwo nĩ etwo nyamu etwo marĩtwa ma nyamu ona etwo nyamu ĩrĩa ĩtaramenyeka nĩ nyamu mũthemba ũrĩ we etwo o nyamu nĩ ũguo mwana nĩ egũkũra thank you muno, nĩ twakena baba witũ. wega gĩa na ihinda rĩega. Asante sana. Cio nĩ angeni atĩ kana gaciarwo kagarĩtwo getwo nyamu. Yera nyere mutire itherũ bani rĩmwe nĩ mũtũma mũndũ igua gwĩthekerera na gũkena. Haya, twambe tu eno ya mũico twambe tũikĩrie. Hello Inoro. Hello, kwĩrwo atĩa Cohi? Nĩ kwega mũno wa eci, ũrĩ o kuo? Ndĩ o kuo na nĩ ndoka. Karibu sana, woka hĩndĩ ĩrĩa kĩhiũhĩte kũhiũha. Nĩ ma tondũ niĩ woni wakwa kũhana ta wĩ wa mũng'ethanĩro. We ũka, nĩ tũgũkuoya o ũrĩa ũkĩte. Ndaigua ũguo wothe andũ ma reason no maririkane tũrĩ Agĩkũyũ. Mata ma mũciari nĩ moru biũ. Mũgambo wa mũciari no ũrĩa Brian ndagakue ũguo ithe oigire tarĩ itherũ na ngamenya kĩrĩa kĩratura ithe na nĩ ngũtarĩria thutha-inĩ, no rĩu ithe ararora akona atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere mwarĩ wa nyina na mũtumia ũyũ nĩ nurse, ũguo magĩka ũrĩa mekaga na Brian nĩ amenyaga no hagĩe mwana na nĩoĩ no prevent kũgĩa mwana no akĩdecide nĩ akũgĩa mwana ũguo nake tũtikamũtherie mũno. Brian aca mũtumia ũyũ wamũroraga sister ya ũyũ mera rĩu mena Brian ndagĩka ĩno tondũ ũgĩa nda na nĩ mũndũ nurse nĩ amenyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere na kuga atĩ ndoĩ ũhoro wa insurance niĩ hakwa nĩ ndĩraremwo nĩ gwĩtĩkia no akorwo nake nĩ mũcori tondũ andũ acio othe sister cia erĩ na kinya nyina iramehoka igana kwa igana. Kwĩrwo nĩ mũciari ndũkanandue tondũ niĩ ngĩrĩ mũtumia mũkũrũ niĩ nĩ nyonete maũndũ gũtirĩ ũgwati ta ũcio tondũ ona mwana ũcio nĩ akorwo arĩ kairĩtu. Brian nĩ aikare oĩ ona nyina ndangĩmũtua na njoke njuge ũndũ ũngĩ ruo rũngĩ rũrarĩa mũtumia ũrĩa mũkũrũ niĩ nĩ ndarũiguire hĩndĩ ĩmwe mũthuri wakwa ekĩrĩtwo plasta kinya kĩero ngabocwo gũkoma thibitarĩ ngamũtigĩra my sister
na magikomania na tire mweka na mere ndakorire condom ciyo rungu wa mukondoro. Goja sister yaku na muthuri waku? Na muthuri hindi o plasta ya kinya kiero. Na tondu ni ndamenyaga ni nguthie gukoma thibitari ni nda prepare mwana wakwa niwe wonoragia poti ithe athira kioro. Ugo sister wakwa na tikiria ti ate services cia bata heaga muthuri wakwa no gwe ni akomania na muthuri wakwa. Na ndiamuririe na muthuri wakwa ndiamuririe mundu uria nderire no mami. Na niĩ nĩ nyonaga kĩũndũ kĩu no gĩkorwo nĩkĩo kĩamarĩire rĩ tondũ nĩ ndaiguire ruo rũru mũno. Gũtirĩ mũtumia wendaga gũcokwo na nyunjurĩ. No ũyũ wacoka mwana wa nyina na nyunjurĩ na kinya nĩ arenda hakorwo na ũira rĩ niĩ ndiramwĩhoka. Brian aririkane kwanja ithe ako peke yake nĩ akuĩrĩirwo nĩ mũtumia na mwana wake no uyu Brian. Ndari mwana ungi. Ndari mwana ungi. Koguo wendo uria we ithe wa Brian endete Brian nake ri no umwe naguo ri no ukorwo wi wendo muriku muno undu arekwo akinya muhiki wa gianda ya Brian. Undu ucio ngenjire Brian atiriri Gĩgĩkũyũ tutiaragĩrĩria maũndũ ta macio mũndũ enda. Kanake mũndũ arekagwo ambe ohoke. Tondũ ũhoro wa gũkua nda na kũgĩa mwana nĩ ũrĩa mũthũngũ oigaga it's a matter of life and death. Brian nĩ harĩa angĩkorwo ambe amenye ũũ mĩario ĩkoniĩ ũndũ ũyũ nĩ agĩrĩire ambe atigane nayo. No gwererwo nĩ andũ mwana ũyũ no amũhe rĩtwa ro rĩngĩ rĩ mũthee Gĩkũyũ anoka haha na agatwĩra mwana no aheo rĩtwa na aheo rĩticenjagio. No harĩ mũndũ hau era Brian atĩrĩrĩ agerie gũcobu ũndũ ũyũ culturally. Koguo ithuĩ twĩ haha rĩ ndirona tarĩ ithuĩ tũngĩteithia Brian. Brian angĩteithio nũ? Nĩ athuri. Nĩ athuri na tire kahinda gaka mutumia enda. Mutumia enda na nĩ njũĩ hihi nĩ hagũka athuri ta Njoroge wake huyo atwĩre kana nĩguo. Maũndũ maingĩ matiaragio ona ndũngĩthiĩ ũthoni wa mutumia waku kũracia mutumia enda. Mwana ena nda. Mwana arĩ nda tuga mwana ambe aciarwo tondũ ũhoro wa mutumia kuohoka akoragwo arĩ magego-inĩ ma hiki. Na we muthuri nĩ ũyũ ũguo ti kaũndũ kanini. Rĩu njuge atĩrĩrĩ Brian eke wega ũhoro ũcio ambe akire eterere mwana oimenda. Koguo ndakambe gũcaria any other advice. The only advice ingĩkiuga aheo ĩngĩtũteithio na niĩ ndĩkĩre ho rĩ ndĩ mwana ũyũ atuo rĩtwa ĩnĩ etwo kwĩrwo atĩ no atuo nyamũ. Gũkĩrĩ andũ metagwo nyamũ na hiti na ngarĩ na nguyo na nderi no amwĩte rĩtwa rĩothe no ageria akĩmwĩte rĩtwa rĩega. Hau hangĩ njeterere njigue no nyende athuri aya niaraniaru moke matwĩre matuhe woni wao nao. Nĩ ndameterera na kwa hamu na gamu. Nĩ sawa sawa. Thank you Mama Esi. Thayo. Thayo Mama Esi. Mama Esi nĩ akoragwo mu controversy ndarugamaga atĩ o ũrĩa mwarugama nĩ akoragwo na mĩrũgamo yake we mwenyewe. Nĩ ũkũigua rĩa kwĩra bana so hau niĩ nĩ ngũregana. Anyway nĩ thaa 8 ina ndagĩka 7 ndenda gũka nderetie no nginya tũngĩthiĩ nayo na mbere wega. Ũtaro waku kwĩ Brian nĩ ũrĩkũ? Ũtaro waku kwĩ Brian rĩ ni gani bwana? 0722 720 nĩ wingĩrire kũrĩa kwa Rembesha Maisha. Paybill number ririkana ni 525241. Account name ni Kiugo Inoro. Tigiti ni ciringi 100. Thiĩ hau gũra tigiti waku. Yes, thiĩ hau gũra tigiti waku
maundu maku maikare me sawa sawa. Hena muthuri ukugeretie gutuhurira ari kuria kundu gugwitwa Atlanta Georgia witagwo Tom Kangethe. Tom Kangethe, Tom kurathie atia wi mwega? Ndinde mwega muno. Karibu sana. Hihi ndiye woni waku ni uriko? Ndigaga kawoni yokanini onanie. Rehe mawoni tara mwanake uyu gwitwo Brian. Endo mundu maundu makihena kuringana uria makiheirwo. Tondu tukiwe muno uria twakiheo. No kuringana uria aririe akoguo niguo kuriri. Ucio ni uhoro muito tondu mundu gutiganiria aria wina thina. Ucio ti mundu oikore mwega. Ningĩ harĩ handũ akinyaga no nginyagia we ũbuate ũrĩa ngoro yaku irenda. Niĩ ndirona arĩ ũru aikarĩte na ũyũ mwarĩ wa nyina. Tondũ ũguo maitũ agweta hau rĩ. Mũtumia kwanja mũritũ ũkĩndakwarĩrio mũno tondũ no mbiagwo. No koguo ariye niguo uhoro wa gutua maritwa ri. Niĩ nĩ mũrata wakwa ona guko. Kanyaire ũguo akĩmwenia ndũkanandue. Acenjire mama we ũrĩa endete agĩtua mwana kĩrĩa gĩkũrũ. Tondũ maita marĩa mangĩka nĩ maita matue etwo rĩtwa rĩu. Auge ndagetwo. Ndakagerie mwana akwa eka atĩ ũguo nĩ kahĩrĩ. Marĩtwa nĩ maingĩ mũno na gũtirĩ tũtangi. Rĩu kĩmwana gĩake nĩ gĩakũrire onake tondũ nĩ mũnjeci rĩ. Ona cati yake tondũ andĩkagwo last name rĩ. Andĩkagwo rĩtwa rĩa nyina. Aya. Rĩu ndangĩenda kamũgwatwo karĩa kamũcokerere. Ndakaĩko ndĩkagwetwo ũgĩke ũguo nĩ egũcokera ũguo. Tondũ mwana ehoreke maciare mwana etereire tondũ nĩarĩcaria athuri. Makĩmuorere wega ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Nĩguo. Amini hoye mwana aciarwo ndakagerie gwĩta rĩtwa rĩa mũthuri ũcio. Ona nake ndĩmakombere rĩakwa no ndĩmahe rĩakwa. Erwo atigwo nyamũ. O rĩrĩa ekwenda. O rĩrĩa ekuona rĩ rĩega. Ekuona rĩ rĩega. Tondũ akwa nowe e wiki rĩ. Ona rĩtwa mwana ũrĩa ũngĩ nyina angĩatuire twamwĩte ũguo. Amũtue kwa nyina. Aya, thengio mũno mũno Tom. Ũramũrora rĩrĩa ena thĩna ũcio ningĩ nĩ ũrarikona ningĩka nake. Thengio Tom, na ũgĩtũgeithanĩria Atlanta. Asante sana. Sana muthuri ũgwĩtwo Tom. Etagwo Tom Kangethe akoragwo kũrĩa Atlanta Georgia nĩ kũrĩa America. Mitambo-inĩ mũno. We woni waku nĩ ũrĩkũ? Ngaru ya Junior thubukia no ĩrarũngara geithĩka mũno. Ndiwe we woni waku nĩ ũrĩkũ? 0722200720 tugukorwo tukioya thimo makiria no twambe tuikirie thaa 8 ina ndagika 11. We mwega niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Benson Kamau Mũirũrĩ wĩkũ? Narok kwa itũra rĩrĩkũ? Ni handũ hetagwo Sokomoko. Ũreka atĩa Narok thaa ici? Mwaka-inĩ no twambire kũrũgamio ũmũthĩ ndirĩ wĩra na wanjũkĩria toro. Mũndũrũme arĩ toro thaa 4? Ngwendaga kwanjĩrĩria kũhũra nguo. Nĩ ũrĩ wageria rĩngĩ? Nĩngeretie na my sister akĩnjĩra atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ndatwaraga mwana form 1 akĩmwanguhĩra tiga ngũrĩaga mangũ ciagene na mbeca gũtwara mwana last year
akijera we ndukamake ukare mbeca nyingĩ. Riu Benson tamakane waria mbeca nyingĩ riu we ni wahotana ciringi milioni 3. Wega kwĩ Ngai kirori wega mũno kwĩ Ngai tokiaga witũ nĩ Murang'a itũra rĩrĩkũ ũndũ wĩtagwo Gacoco ikuma njeitho wa Kristo Gacoco ndĩ hau rĩ harĩ njĩra ĩno ya nyoka ya nyoka tũnĩ harĩ hakuhĩ kwa minister rĩ he njĩra ũkũingĩra nayo hau ũthiĩ handũ heta booster-inĩ rĩ gwitũ na hau ngurumo na kũu rĩu gĩkũnje kĩbarĩ ume oro Naroko rĩu tũgĩcemanie kuo mũthenya wa Jumatatũ. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199 kwamũkĩra rwĩmbo nĩ wekire wega rwa Dama Dayos thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 281 hash. Papa nĩ wekire wega nĩ kũndũ mũturanĩre na arĩa metagwo arathime woi nĩ wekire wega Papa nĩ wekire wega nĩ gũcikĩra ithabu-inĩ rĩa arĩa metagwo arathime. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ wekire wega rwa Dama Dayos thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 281 hash. Unajua unaweza kamata millions in seconds. Ingia shabiki.com, cheza Aviator na ukamate big wins in seconds. Kwa rubani, pandisha ndege yako to the highest multiplier na ukashout in time kuenjoy big wins. Join club ya millionaires. Cheza Aviator on shabiki.com and win millions in seconds. Na hata makosa ikifanyika na ndege yako ifly away, unapata 5% refund on all 6 zako kila Wednesdays. Cheza bila woga. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Hello. Mary. Yes. Kuhana atia? Otiko. Jitagwo Jeff Kuria kuma kwa Inoro. Tuna nyoka viwa kataha tareke ya kugeithie. Mary. Yes. Mambo. Poa. Ndagĩũka na twĩna kuria ndaigua we na Jesse hau we mũrangĩre mamindo cia gĩũka. Nĩkĩte akũigua wega netwa. We wĩra kũ mũnene? Kariobangi. Wĩ Kariobangi? Rĩu twenda gũkũũria atĩ nĩwe wahotana ciringi 500,000. Ndagũthaitha ciringi 500,000. Makini ngũthĩte Ngai mwathani. No gũthĩte? Nyarogocwo kini ngũthĩte. Nĩ gĩcũrĩ ũgũthĩte nayo othaga na thimũ yakwa rĩu mũthenya mwe nĩ thirĩ na mbeca wĩ otha nayo. Gĩcũrĩ nĩ ũrĩkũ? Mũthuri wakwa. Nĩ mũthuri waku. Kĩmwĩre nĩ arĩa ngiri rĩu nĩ ciaku kana nĩ cia gĩcũrĩ? Nĩ cia gĩcũrĩ. Nĩ ciake nĩ ciakwa nĩ ciake. We tondũ ona thimũ nĩ yaku rĩ. Mũne 50 wĩikare na 40 nĩguo thimũ akĩrĩ ya Mary. Igana riuma rĩaũ ke tũtue cira. Igana riuma thimũ-inĩ yaũ. Very good. Ũguo mbia nĩ ciake. Very good. Thank you mũno. Tinda wega Mary witũ. Amina. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Nĩkuo kũratigia nginya mũhuro kairĩte. Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Yes, rĩu twacokereria thaa 8 na ndagĩka 15 na ndĩrenda tũkorwo tũgĩteithia Brian tũmũhũrĩire thimũ twĩ haha nĩ rekondire na ndĩrenda angĩkorwo hihi nĩ hĩndĩ waingĩra mĩtambo-inĩ ndũnamenya Brian thĩna ũrĩa aragerera ndĩrenda gũgũthakĩra Brian mathĩna marĩa aragerera ũyũ tũkwarĩtie nake harĩrie gwathire atĩa. Ndege generali nĩ ngoretwo ndĩ ũmwe patu mwa gĩpindi gĩkĩ ihinda inene mũno. Asante sana. Na ngoretwo ndĩ silent listener. Nĩguo. Na rĩrĩa ndakinyirwo nĩ hakona nĩ ndakiuga kaba kwari. Nĩguo. Yarĩ back 2021. Well, hĩndĩ ĩyo ndarĩ sawa ndiarĩ na thĩna ona handũ ona ha. Nĩguo. Tũgĩkorwo tũgĩikania igũrũ na my wife. Na ĩkĩbidi athiĩ. Ũguo ndathire nĩ ũndũ atĩ ndarĩ mũrwaru. Aca. Athire nĩ tondũ nĩ andũ arĩa mendete gwĩka ũndũ tondũ andũ arĩa angĩ nĩ mareka. So ũrĩa ndahĩndĩ ĩyo njĩke ngĩaga gwĩka tondũ he ciama cithiagwo cia gũthiana ũthoni kana kũhumba aciari. So hĩndĩ ĩyo ningĩ mũra ndingĩhota so ihinda rĩu ndingĩetĩkĩrire. Nĩguo.
na agĩgĩthiĩ kĩnjĩrĩra ngĩbanga we nĩ akacoka na thutha ũcio agĩtiga kana kamwe tareke twambe tũ correct hau endaga mũthiĩ kwao mũkaracie he ciama cithiagwo cia kũhumba aciari kana kũracia rĩu hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndakinyĩrĩirwo ngĩmwĩra ndingĩthiĩ kũracia tondũ nona niĩ ũrĩa njũĩ mũndũ aracagĩrio nĩ ithe kana mũhĩrĩga good koguo ũhoro wa kũracĩrio nĩ mũingĩ hatirĩ bata na akorwo nĩ kũhumbana nĩ sawa nĩ athiĩ humbane nĩguo nawe tondũ endire ũguo akĩona athiĩ na agĩthiĩ nginya kwao no ũguo rĩu ndionire tarĩ ũndũ mũnene na hĩndĩ ĩyo sister yake ikaraga gwakwa na arĩ thukuru ekaga nursing koguo ona rĩrĩa athire atigire mwana na sister yake ndathire agĩthiĩ na mbere na gũthoma matigĩra nĩ atĩ niĩ maita maingĩ ndiakoragwo ndĩkuo ndokaga Saturday thutha ũcio 2021 hau ũguo December ngĩkĩrwara ĩwara mũno mũrimũ wa ngoro yakorwo ngĩthoma thibitarĩ ĩno ngũthiĩ ĩrĩa ĩngĩ na nĩũĩ hĩndĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrĩa ĩ expensive kũrigitĩka nĩguo niĩ gĩkinya handũ ngĩkĩrengwo magũrũ merĩ pole ndambire ngĩrengwo kũmwe coka ngĩrengwo kũu kũngĩ 2023 2022 nĩokĩte thibitarĩ hĩndĩ ndarengetwo kũmwe na akĩnyona kwathoke na ngiri igĩrĩ ona nĩtakũnjikanĩire akĩnjĩra ndikamake nĩ ngũhona na ingĩgĩkua insurance na ĩkarĩha na agĩthiĩ na maiciga maikanĩria cigo na mwarĩ wa nyina rĩu 2023 ndarengwo merĩ nona rĩu ĩkorwo ĩ mũrigo mũritũ mũno gũtirĩ ũndũ ingĩhota kwĩĩkĩra ona hĩndĩ ĩyo na arabu ndiĩ family members mwena wakwa ndirĩ tiga only my dad atĩ ndũrĩ family members ndũrĩ aciari njerĩtwo ndĩ iki na my mom nĩ rĩte pole so na dad wĩho ũguo hĩndĩ ĩyo ndĩ thibitarĩ ũrĩa wokarĩ wanĩcugurĩkĩire mũno nĩ ũyũ sister yake sister yake nĩyanĩcugurĩkĩire handũ tondũ gũtirĩ ũndũ ingĩahotire kwĩĩka nĩ magũrũ merĩ na ndarĩ na thĩna wa guoko koguo na guoko kwenye ndingĩhotire gũtambũrũkia koguo nginya gũthambio ndathambagio nĩguo rĩu sister yake no warũgamire nani ithenya rĩu na rĩu ngĩkĩrĩhe rũtha na ngĩinũka na rĩu tũmbi tũtũ tuothe rĩu no wa mũndũ ũrathiaga wĩra mũndũ ũrahũthĩrĩte mbeca ciake na ndawa na thibitarĩ ũguo ndainũka itarĩ kĩndũ nĩguo so ũyũ sister yake nĩ andũ arĩa me bahati tondũ ona arĩkia thukuru we nĩonire wĩra ona ihenya ona thaa ici wĩra thibitarĩ level 5 na agĩkorwo no ũrarũgamia tũmbi tuothe no hau kaca-inĩ ĩyo nona na nginya mwana rĩu nĩ ũndũ wa cukuru ũgĩko o itherũ-inĩ rĩrĩa tondũ ndainũka bado guoko kwarĩ kuohe na gũtiakĩrengirwo na kwarĩ na ruo ũguo gũtirĩ ũndũ ndingĩahotire ile time ya kuoga agĩũka tarĩ itherũ tondũ nona andũ mũmenyananĩte nĩ mwana gĩtarĩ o itherũ na hĩndĩ ĩmwe ĩgĩũka handũ tarĩ ithako ũguo kuna venye aliniguza nikariaka o tũitherũ tũkĩambia kwĩrana kahina kana ndĩrĩ oho kana nĩ thirĩte so it happened very love na kuma mũthenya ũcio kĩhana tarĩ areka mtindo rĩu currently thaa ici ena akorabolia mĩezi 4 mĩeri ĩna na ũyũ sister yake rĩu my so called my wife nĩ ambĩtie rĩu gũka kũrĩ we na bunjo mũno tondũ kwĩna insurance twagatĩte nake okorwo nĩ ũyũ ũhoro wa insurance ici ya assurance death assurance na insurance ya chronic illness atĩ ũngĩrwara mũno ũndũ ũtangĩhota gwĩka ũndũ kuna venye ũnaripwo nĩ gũkũrĩha nĩ njũĩ ũguo kana ũngĩkua nĩ mekũrĩha family rĩu ĩyo na nginya ũkorwo next na rĩu arĩ we so hĩndĩ ĩrĩa ĩno ya chronic illness aramenyire nĩ arahũrĩirwo thimũ so akĩmenya nĩ ndakorwo ngĩmeo so nĩ akoretwo akĩinsist mũno ũhoro wa gũcoka na niĩ hakwa ndigwĩciona ndĩna feelings yake ona hanini tondũ ona hĩndĩ ĩyo agĩthiĩ
ndathire tondu ndari murwaru na thire tondu wa maisha maria ndete kimoingia hopire. Haya, sasa kulingana na mama yake, mamu wao ndari na riu tondu mamu wao ni andu aria gwiciria ngani andu aria mendete mbeca. Araigo na eri na maikari ndari na thina. Aya, arakwirire no wikare na weri? Ndari na thina nao. Na riu mwana uyu ngingi nake my dad ena thina tondu araiga ataka uyu atazaa yona ndakanetwo. Aya, your father already ndarenda sister uyu wa mutumia waku? Ni ararega arauga ndakana tuona mungigia kahe? Ndakanagerio na hanini. Na agakorwo ena undu munene muno. Niguo. Riu uyu riu mwiritu ndari ni andu aria atukuheana heana kila kindu tondu riu ona kanitha iria thomaga ni yarehire thina na ari kanitha ici cia itambaya. Na riria maigire ni uru anga sister igiriri na ukiringithia kiringithirie thi uguo mundu we sacrifice ta maundu make. Ni akwendete muno uyu sister ya mutumia? Muno. Ona thaa ici ari o gwaku? Na bisi wira. Okay, koguo no ainukaga kuu nikuo gwake? Ona ni gukoretwo aurete mwana uyu mwana kuma 2021 na ngina thaa ici ena mwana wa tirito na miaka 3. Niguo. Thaa ici ena miaka ta igana? Riu ni mugwanja. Koguo ni miaka ena mihituku? Miaka ena mihituku. Unaona ungiteitha buru. Aya, riu ri iyo niyo yuma miario itu ya hau gavere na mundu gwitwo Brayo. Angiko ndukuingirite mitambo-ini tukihurira Brayo ri uguo niguo tukiaririe ni interview kiuma ndaihu no ngwiciria ni akigweta riu maundu maria mavata na maria ndenda tukorwo tukiaraniria. Kiuria giakwa ni giki, Brayo agirire gwika atia by the way? Tondu we iguira ri Brayo agirire gwika atia? 0722000720 Brayo agirire gwika atia? Tutigitie ndagika nini muno tondu ndenda turikiririe thaa 9. Brayo agirire gwika atia? Tateithia muthuri uyu gwitwo Brayo. Hena amwe marauga ihi aga gwika uguo, hena migiro ya gukorwo ni aritwo ni ithe o no. Haya, hena mundu wanyandikira SMS akanjira atiriri, Cohi, uhoro wa insurance ni athie na mutumia uyu menake na amucenjie tondu mutumia ni wake tondu ni cenjagia tondu onake muoyo. Ndiri kwaririria madam ucio enake serious baba Chris. Cohi, tera Brian ariganirwo ni mutumia ucio tondu wa mucoka niguo uriaga mundu. Okay, haya, Sizwa Brian, the wives to be knows the real meaning of love and choice, and the true meaning of love. The choice is open for Brian, let him follow his heart. Heoge wadika uga kumenagwo riendwo matua maria angitua nimo mange muheithia gitio thutha-ini. Nieherie mutumia wake wa mbere ngoro-ini yake na atungatire uyu utuire nake mahinda maria ari thibitari. Salimika sana, jitagwo James na ndikuria flyover. Kendiga guthome ya James reke ndigane nawe piu. Kendigane nawe piu. Aya, Cohi, kionje ti muthako. Sister ya mutumia wa Brian okorwo ndina mutiga oja niendete Brian. Mutumia wa Brayo arenda mbeca icio ciathira amutige. Wewe urauga ate? 0722200720. Hello Inoro. Good morning wakamanu. Kwero atia? Karibu sana. Nejo ni wathikiriria. Ikiriria muno na ndio mama cia no horo the nyumo mitambo-ini. Karibu sana. Tara mwanake uyu gwitwo Brayo. Mwanake ureke njuge ena thina. Na thina omwe wakirigĩtirwo nĩ mũtumia ũcio wake wa mbere.
tondu towe wagitite mwari wa nyina maikare nake na nigetha makimuteithiririe guthoma ndacoka mutiganiria ni undu wa kiugo kuhumba muciari muciari ukibatara kuingira kiama ukamuhumba ona nduhucicaga muthuri muciana atumia aria mukoragwo nao ciama koguo ariona kigwatio ndaga kwigwatia imwiritu wake ri mwari wa nyina ona koni amwendete muno airetu eri anyina omwe no igwo ria wa mbere ni aracema cema acoke ona korwo aracema ni undu wa mbeca airetu eri anyina omwe kumaraciria mucii umwe ukoragwo ari urito muno tondu muciari uria nyina wao nake angikorwo na thina kuria mbeca cia ciana cieri cihikitio ni mundu umwe koguo angikorwo ari ona thina Brian ari ona thina wa ithe koguo ari na mathina kadhaa ni undu wa ithe kuga kiugo kiritu ati nie ndukanatwi na kiugo kiu nie no nyende kwariria ciari onao mari othe muciari wa mutumia na muciari wa muthuri kurutaga mugambo kanua wa kiugo kirumi tondu kiu giokaga kirumi direct ni mahitia maiti muno tondu muthuri ni wa kurathima kurathima mwana waku mwana ona angiciarwo heo ritwa ona ringi o riria angiheo ri no arikura no wewe muthuri utiga warathima mucii waku tondu matuko cori maguikara guku thiti ati ni maingi ona ungikinyia miaka igana ti ati ni miingi no ni nini koguo ihinda ria kurathima nirio riega na andu mathomage ibuku ria Ayubu uria arutaga magongona akirutira ciana ciake nigetha irathimwo no ti kurumaga riu wakama no Brian egwika atia eke atia riu we ungimutara eke atia mundu ti Brian ri ni ona ingetua kumutara ri ona gutuika mama eci ni akiuga na njorogo akiuyo moke nigetha matwire ri atumia aya mari anyina omwe atiri ati ungitwo mwega no ni aikare no wa thutha tondu ni aramutungatire makinya hindi ya guka kiracia kana gwika maundu maria mangiri ni agakuria thuri ta agikuyu kana njorogo akiuyo ria aigwika tondu handu hau hena muturire muritu muno wa Brian no Ngai akiri oro giti-ini na athiage kanitha aya thank you akamano reke tuigua ri angi niguo thank you aya 0722 720 bweri ungitara Brian atia no waigua Brian ungimutara atia hello Inoro hello kwaro atia nao turaria nao njĩtagwo Grace Kamau karibu sana Grace Kamau kuma na ikuru Ngai gwĩtagwo Salem we karibu sana na ugeithia andu a Ngai muno riu ri ugutara mwanake uyu atia riu ngumutara atiriri Ngai ni atumanagira mundu tondu muico wa mundu ni kiambiria kia Ngai hindi ria arwarire na ni ukuigua na ndakina family ndani na yani mundu ngihotia kumuteithia ri no na ithuo nake ndangĩhotia gũkĩmũteithia na nĩ handũ nginya ndangĩhotia ona gwĩteithia kana ona kana nĩ kĩoro kana nĩ kĩ rĩu nĩ nguga o ta ũrĩa Naomi aheirwo mũirĩtu ũyũ wĩtagwo Ruthu rĩ Ngai agĩkĩra ngoro ya Ruthu ũritũ mũnene wa kwenda Naomi tondũ ciana ciake nĩ ciathira rĩ na akiuma kwao Amoabi agĩthiĩ kwa Naomi rĩ agĩtuĩka mwana wake akĩrũgama nake biũ o nginya ndagĩka ya mũico agacoka kamwethera mũthuri rĩ niĩ nguga ũcio nĩ Ngai waingĩrĩire hau tondũ angĩkorwo nginya ithe wa mwene ndangĩahotire kũmũteithia rĩ ti kawaida tondũ mũirĩtu ũcio aragĩtuĩka akĩrĩ mũhonoku nĩ kuonithania ona nabire githĩ ndakenete mĩĩrĩ mĩingĩ ya arũme no mũngĩ nĩakĩagĩte ũngĩ atakire kawaida ka mundu gukorwa ati we mwene kwenda mundu ta ucio na ni kionje gitangihotera undu niĩ nguga ucio niwe mutumia wake tondu ucio niguo wendo wa thakame urehetwo ni Ngai na gitumi
ingekiuga ona ngone igeri kiugo kia Ngai kiuga kirumi gitari na yani gitari na kidabuti handu kingithie ona ngone ithe ni abatie arore wega muno amenye ni Ngai wokire mwana ucio wake agikira muiretu wendo munene nigetha oyo ritu wake tondu angiagiteithirio nu abatie kumurathima abatie kunyita uyu tondu uyu niwe wina wendo wa thakame na atuike muthuri na atuike murata eni thengio mono asante tugeithanirie Rongai ni gugeithania thank you haya wewe no otigitwo tari na woni waku niguo twetereire haria ha 0722 200 720 0722 200 720 hello yes we mwega Joy kwerwa atia baba wito baba wito ndio Samuel karibu sana Samuel karibu sana asante sana nitago okay nigire mo tamasio yake igwae na nidi muthuri okay dikade wika Joy usimia wakwekiria atiriri aki ne moro wanyina ategeka atia agitaro ne moro wanyina taro ne moro wanyina agera mwana wakwa rĩu magĩthitaga akiuga atĩ mwana thigwathire atĩa Johi ũguo atirĩrĩ au no hathiaga atĩa wewe hau nĩ haritũ rĩu rĩ ũyũ mũthuri ũyũ tũraria ciake ũmũthĩ kũmũtara atĩa ũyũ atĩrĩrĩ omĩrĩrie na mũtugo cio nake rĩ athiĩ na mbere nake thengio mono thank you Shohi asante haya 0722 200 720 0722 200 720 hello Inoro Shozi we mwega mwega muno ni ng'ang'a karibu sana ng'ang'a witũ ũrĩ okuo ni ndi okuo no nguthikagĩrĩria rimwe ngaga ũrĩa ngũkiuga muno hatirĩ ũhoro ngakiuga atĩrĩrĩ ũndũ mũru ona ũngĩhakwo maguta ndũngĩũka kũringana na niĩ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩagĩra ndũngĩagĩra ona ũngĩhũrĩrwo ndaramaru rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ haha thĩna ndĩrona niĩ wokĩte oro mbere o bamĩrĩ ĩno ya mũndũrũme harĩa gathĩna ke hau kangĩethwo tondũ nona rĩu kinya ithe rĩu oka rĩu ahũrĩra mũcumarĩ ningĩ wa kĩrumi rĩu tondũ mũgambo nĩ kĩrumi rĩu niĩ ndakĩrora ngona atĩrĩrĩ rĩu ningĩ atumia erĩ a mũciĩ ũmwe rĩ rĩu naho hau kinya maũracio rĩ na ciana kwanja igũtuana atĩa tondũ rĩu okorwo nĩ mũndũ nĩ gũkĩiguaga ũyũ nĩ mama yani mũtumia ũmwe rĩu ndũĩ okorwo nĩ mwana ekũrĩa rĩu kũrĩa kwa mama wao nĩguo ũgĩthiĩ egũkiuga kwa mama rĩu aya nĩwona rĩu matukana othe mũciĩ ũmwe nĩguo rĩu kinya kũracia gũkũ rĩ onakuo githĩ ndona gũkĩrĩ ona nduma tondũ rĩrĩ waratari nĩkuo tũiguaga ũhoro ũcio wa mũirĩtu na makahiga kũmwe niĩ gũkũ ndiguĩte kĩũndũ kĩu mũno kinya ciana ici kwĩna maaniko rĩu megwĩtana atĩa nĩrona rĩu nĩ ngeciria hena nduma akorwo nĩ kũũrio no kuga hatigarekwo hathiĩ ũguo kana okorwo rĩngĩ nĩmakĩmahĩkĩtie rĩu okorwo mahikĩte marĩ erĩ na magaciara ciana rĩ hau ndikĩĩ ũrĩa hagĩrĩ no angĩkorwo bado nĩ kũrĩa haratuĩka no mahikanie rĩ niĩ no njugire nĩ hatigwo rĩu ũndũ umaga haraihu umaga o hau rĩu ta haha tũrona kĩho ũhoro rĩ ũhoro wĩna hau bamĩrĩ rĩu na hau na wacio rĩu nĩho ũiguaga rĩngĩ nĩho kinya kĩhaibũ nĩ kĩrehagwo nĩgetha kiumbũrie ũndũ fulani nĩgetha wĩcirio nĩ ũndũ ũcio rĩu rũngwo kũrũnga nĩiguaga kũrũnga mĩhaka rĩu ona maica no nginya makĩrũngwo mĩhaka rĩu nĩgetha marũngĩke mĩhaka rĩ nĩ kũrĩa hakĩkinyagĩrwo ũrĩa hakũria tĩrĩ haha mbere naho harĩ rĩu waigĩrĩra kĩrumi
Nona riu ni ana niguo ni kira mucumari nyingi okoni ciana ici ngarigo na cio iatia igukura atia na cio ciatua kuhika na cio nona ni ndio cia hau hena kiundu kiritu gitagirire gukorwo kihota no ke maruta no marehaga maundu mangĩ riu makumakania makandikagwo magathĩ uguo riu hau nĩ haritũ ningĩ hau nĩ haritũ rĩu ũngĩra mwanake ũyũ atĩa tondũ nĩ aragũthikĩrĩria mwanake ũcio rĩ abataire okorwo nĩ ũmwe arahikia hikie mũthuri ũcio nĩathiĩ no ndaigua ta atua itua rĩake akorwo nĩ ũmwe ũrahikia hikie tigana na acio erĩ tigana na erĩ cagũra ũrĩa ũragũkenio thiĩ nake. Hello ũyũ oire thimũ ndararia 0722200720 tetwarie. Hello Inoro. Hello. Wĩ mwega? Mwega. Karibu sana. Tukaria nau? Tukaria na Boi. Wa Boi? Kuma Ng'arua. Ng'arua mwena ũrĩkũ? Thũbiri. Ndũkĩngeithanĩrie kũndũ kũu mũno nĩkuo gwitũ kũu Ng'arua Mwenje. Rĩu wĩ karibu sana mũndũ ũgwĩtwo wa Boi. Woni waku ũngĩtara mwanake ũyũ gwĩtwo Brian ũmwĩre atĩa? Ngiuga Brian rĩ kĩambĩrĩria hĩndĩ ĩyo mendanaga rĩ nĩko gĩtiendaga itherũ tondũ nĩũraigua Bibilia yugaga atĩ mwanake na mũirĩtu ũrĩa mwahikanirie kĩu nĩkĩo kĩhiko kĩrĩa Ngai oĩ. Ũguo ndoĩ kĩhiko gĩa kerĩ. Rĩu nĩeke njuge mbere ya Brian matahĩtanĩtie na mũtumia wake rĩ ithe aciari na ndarĩ mũrwaru. Ndarĩ mũrwaru mahĩtanĩrie mũgima biũ. Na reke ngũre ndũrĩ wona wara mũru ta wa atumia. Brian ambe ecunge kana ona hĩndĩ ĩyo marĩ na mũtumia wake no makĩaragia na mwarĩ wa nyina tondũ waganu nĩ mũingĩ mũno. Niĩ kuga atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ mũirĩtu warĩ mami ũrĩa waririe harĩa atĩ ũyũ woka gũcoka mũtumia wa Brian na thutha onakorwo nĩ akĩgũire rĩ na Brian nĩathiĩ nĩona nĩ mũtumia ũyũ mũkũrũ rĩ Brian kaya atagĩire na ciugo cia wendo onake gĩtanda-inĩ amwĩre mũtumia wakwa nĩwoka kũnyona na nĩ tondũ wa ũrĩa wathire nĩ ũndũ wa marakara nĩwona ũrĩa gwakĩhana nĩũkwĩtĩkĩra gũcoka mũciĩ nĩgetha tũikara tondũ nĩwakĩona ũrĩa gwathiĩ arĩ ciugo ta icio amũririe hau ndinamenya haya nĩũkũmũria rĩu nake mũtumia ũyũ wathiĩ nake mũnyitĩrĩra nĩ wega nĩ amũnyitĩrĩra na andũ nĩ maramũringĩrĩria mũno ũtinde makĩmwĩra Brian ũyũ wa kerĩ rĩu wona kĩndũ kĩũruta atumia wara niĩ nĩ ndatigirwo na niĩ ndigĩtwo na andũ arĩa mena mũndũ wakwa acio mena mũndũ wakwa ndĩmethimĩte ngona igũrũ mbia o mũndũ wathiĩ nĩ igũrũ mbia na waciari mũndũ ĩngĩ mũciari acoka akaingĩa nona mũciari ũyũ ũraria akera Brian ndauga ũcio ndakananjiarĩ Brian akĩhikania marĩ nau matiarĩ na mũciari ũcio mũciari ũyũ githĩ ndarĩ ho hĩndĩ ĩyo Brian matungatanagĩra na aikara na mwarĩ wa nyina mũciari githĩ ti mũgĩ ũguo haha ũrona mũciari arakaya akauga ndakwĩra Brian niĩ mũtikandue nĩ ciugo agĩte cia kuga tondũ nĩarona onake akoma mwana wake ndagakorwo e thayũ ũyũ nake mũtumia ũyũ wĩna airĩtu yake rĩ kaĩ we arenda atĩa agonde kũrũgama na ũgĩkũyũ na ũngai we arera Brian amoe rĩ aikaraga arera Brian amoe rĩ we nĩ arĩ mũthuri tondũ onake nĩ abataire okorwo nĩ arĩ mũthuri no aigue wega acoketwo na thutha nĩ mũtumia ũngĩ we no aigue ndigwĩcia no aigue atumia aciari nĩ matuage matua wega na marorage maũndũ wega tondũ onake igũrũ rĩa mbia na mbia ciarirwo nĩcio nyina wa maũru na iciaraga mawaganu andũ mendagia makenina magacoka kũninaga arĩa angĩ rĩu nyina Brian onake cũcũ ũcio tondũ nĩathiaga na akamona hĩndĩ ĩyo Brian arĩ mũrwaru rĩ nyina ũyũ rero ũyũ ũngĩ ahikio rĩ nĩetaga ũyũ wa mbere akamwĩra Wambũi tondũ mwahĩtanirie na mũthuri waku nĩ kwenda gũka kũndathima ndakwĩra ũcoke mũciĩ
uthii uikare kwe nona muthuri gwo kinya ni ahana uria kwahana ni amwirire oguo ndigwa oguo mucoro mena guo noi wa keri hatire muraika hau ona kaba kerimo kwiragwo kaba ngomba iria oi kuri irio toi andu ni matige kumuona hindi no arengwo maguru Brian na kigeranio kinene muno matige kuona ati to ni arengwo maguru na nuona raruirirwo ni nyina uria na akaruirirwo na nyina uyu ari ono uyu ungi urenda kunjira wari mwanake ucio agakorwo maikaire ati ona ni mama uri kuna tata uri kuyu magetana etu na gikene kirurire kingi kiumira ta kiria gia kaini na hafi uria nyina wao ti mwega tondu ndio Brian ari thibitari niguo angietire mwari amutare amwe ngakwira ucoke mucii uthie kwi muciari no thi utungatire muthuri ucio waku tondu ndingienda kuigua ati indo ciaku iria wandehagira nicio ciatumire hitanie na muthuri amwirire atiri ati ni aramwira oyo ati tondu ni athomire guthoma ti undu tondu ona no ukomoyanite no uyu atari muthomu na akamwenda na andu mari kuhikania ni mamenanagira tundu tunini muno turia tubatai ni kurure muciari one kaundu gaka mahitaniria ri ni kaundu ingicofu no ndingenda kuigua mwana wakwa mwiritu aracoka gwakwa ati to ni arete yarutira muthuri kibua oke andehere indo tiguo riu ndeho ndimucokorokithie ihenya muno athia kaigwe muthuriwe riu nie no njuge atiriri Brian nyina ucio wao mukanyanya wake ndio kana ngomwitao na iretu wake Brian ahorere gutondu ona gukigwa magerio ni magukitharia no undu ngigitindo kihamba ta njage kuihia ona ke ni ndeto cia insurance wari mutumia uria ni ndeto ciigie bia na ndirakwira muciari ndakayaga tuhu uyu urakania mwana wake ndauga ugutiguthie na ndiguciarwo ni ciugo agite na karigwo ni kukania to na nginya na muthuri aronania nginya uthoni wa mutumia uria no aurege tondu angikwo mutumia atigirwo ni mutumia wake ri no ukorwo nyina Brian no ukorwo nyina Brian angiriho ni angireganite na mutumia uriku uyu ungi andu ni oru mundu kwiragwo gutire mundu abata ta mutumia wa mundu wa mwanake na muyitu andu ni matige kurehe hindi wareku tondu kwa twaigwo mutumia yake amutiga tondu ni aregwo maguru hindi nginya Ngai ni aikagirira niguo niguo mundu ni atiga mutumia uria nyina wa iretu aya ri onake ti mwega tigaga igutigaga Ngai nyingi hotate kuhikithia airetu akwa nduithagie mwana wakwa wa mbere na wa keri ati nigetha mathie na ne kwaca undu wa mbere ndono uria ni atuika kionje na ndigwa kindu kayona uria waugaga Jakubu akarathimo nigetha Esawa aeke ati itari onyina mundu niguo tera Brian yeke oguo atigana na mwana uyu wenda ya motu mwari muyu ungi munini tondu no wake mukuru ari ona nda yake na giciara mwanai ecirie keri nere mwathani kigo gia baba wanyu Ngai ni o Ngai yake baba wao ndagite kuona nyu murona kurengwo maguru riu ni kigeranio na mundu ageragirio mwakini muci wake okiagira thank you muno mundu ni tutigai gutiga Ngai na thutha tutie tukimuhe mataro tondu nyina uria wa mutumia uyu nake onake no muna ngo nake ni ari muthuri no etekire muthuri oke mutumia mucoke na thutha asa ni kuoguo eno ngiarugamire ithenya ari akucokorokithia mwari acoke kwi muthuri wake akamutungate thank you muno reke tuigua ria ndo na ngithoma thomere university kana thome kututingitharia karaini ka Biblia asa bure ni tani ambia horere tondu mundu ari gukinya hau ni no ndimwire mundu ambaga kuhorera ukarirai ugathaitha Ngai ukiraga Ngai akubangire muci waku tondu Ngai no tiga ithu turamuhe mawaida twi guku thi utire mundu na tondu we ni uyu uria makorofanaga na mutumia ucio wa mbere ono uyu wa keri ti muraika ono ngehikia 10 kabakeri mukiria uwi ukira uyu toi uyu wona no egemerio na maisuara uiguite milioni andu aguku thi ona ni ukundunya muthuri no thi athie na atumia ta 30 tabakwa wathire na ta 40 itoi kuria gakiumirira na twaturite na kihinda inene muno na dathi mari uria mutaratara ucio ngona nie ndiahota kumuboci na kumwire ko wiko niguo Ngai arathomithia andu mari o guku thi Brian ni erwa atiriri ikwendwa arendwo ni mamu wao uria no go mamu wao uria ni ari muthuri atwire kana onake ngithe ndaraigua
akiuga niĩ ndekirwo ũguo na ngĩkirĩrĩria na ngĩka atĩa ogo ndigwekirwo atige gũthecererithia mwana wene atĩ tondũ nyina ndarĩ ho akwarĩrĩria Brian amũthecereria irĩtu ĩrĩa atĩ tondũ nĩamũthambirie ũrakĩigua mũtumia wake nĩokĩte thibitarĩ we ciugo cia wendo rĩ nicio ciagire gatagatĩ ka Brian good na mutumia wake ambĩrĩrie tondũ nĩangĩamwĩrire ũũ ndagũthaitha ona akĩangĩonire rĩu nĩ gũkua ndakua rĩ kana gaka gakwa kangĩatigwo nau na tũhĩtanĩrie tu igũrũ rĩa gũtwara indo kwa mami ũyũ rĩu mutumia wakwa nĩ ndakũrekera coka mũciĩ thengio mũno reke tombe tũhe arĩa angĩ kamweke kidogo nao tondũ mathaa namo matũtengeretie tũrathiĩ rĩa kamũtĩ haya wewe ni waku ni uriko 0722200720 hello Inoro hello yes kwero atia tikoru no akomenya kenyogorire murui ne ndaigwa cia mutumia ucio na ndaigwa othe ora marĩtie ona nĩ ndigua ka ũndũ ingĩkiuga ka Brian ta muhe mataro ndagĩka igĩrĩ Nyambe mbere ya kwaria na Brian nyambe ndĩmũragwo nĩ arĩ Biblia kũu gwake rĩ athome Zaburi 41 na Zaburi 23 ciugĩte atĩa na njĩra nguhĩ reke ndiga gũtenderia tondũ nĩagũthoma ogwe na Biblia ndĩrĩiga mathaa no marathiga rĩu njuge Brian rĩ nĩangirwo wega mũno nĩ mũirĩtu ũcio na ngoro hihi nĩ cica ũcio mũtumia wagĩthire mbere nĩ tondũ korwo ndarĩ na mũirĩtu ũcio wa cica ũcio ũngĩ nĩangĩonire thĩna tondũ nĩangĩagire wa kũmũthambia kana wa kũmũrera mwana ũcio watigirwo rĩu mbere niĩ ingĩcokeria mũirĩtu ũcio ngatho mũnini nĩ tondũ nĩarũgamire na Brian ona ngoro nĩagire nda ya Brian rĩ arĩ ona mahĩtia no ti mahĩtia tondũ rĩu hau mwana ũcio angĩciarwo rĩ Brian na ithe nĩmegũikara thĩ no matigaikare thĩ mwana atarĩ mũciare nĩgetha merane ABCD gũgũthiĩ atĩa igũrũ rĩa irĩtu aeri kana ithe wao hihi no ateithie airĩtu aeri ũrĩa ũngĩikara mũciĩ ũcio wa Brian tondũ Brian nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico hamwe na ithe rĩu niĩ ingĩhoya Brian atige gũtinda agĩciria maũndũ maingĩ eterere mũirĩtu ũcio aheo mwana na mwana ũcio atuo ũrĩa arĩtuo na ngoro no kũmenya wakwa nĩ atuo kũmenya wakwa rĩtwa nĩ Mbũkio ona mwana ũcio aciarwo rĩ hĩndĩ ĩyo rĩu maikare thĩ ithe wa Brian na Brian maikare thĩ na gwĩcaria athuri a tene arĩa moĩ before rĩu nĩgetha Brian amenye megũikara nao either kana nĩ mwarĩ wa nyina ũcio mũkũrũ kana nĩ mũnini kana hihi athuri ũrĩa mangĩtua tondũ athuri matingĩrigwo nĩ gũtua cia ta ũcio nĩgetha Brian athondeke mũciĩ wake tondũ rĩu gũkinya mũkũrũ rĩ ndĩ aracoka nĩ ũndũ wa mbeca atĩ ũndũ ũngĩ nĩ mbeca na mbeca ingĩcoka ithire tondũ nĩacoka he Brian mbeca icirire rĩ etĩkia no agatiga Brian no akamũtiga ũira wa ma no akamũtiga serious no akamũtiga wende kana ndwende so igwa ithaveri aracoka nĩ mbeca tondũ korwo nĩendete Brian rĩrĩ Brian akĩrengwo magũrũ merĩ nĩangĩaringirwo nĩ tha cia mũthuri ũcio na acoke atungatĩre mũthuriwe no rĩu aracoka nĩ ũndũ wa mbeca ici yakiumire na ndĩraigua ta kũrĩ o ingĩ ikuma cingiuma kũngĩkorwo mũndũ nĩ akua rĩu hau rĩ tondũ ndĩraigua tarĩ tamwandĩkithĩtie the next of king rĩ na nĩathiĩ atharia rĩtwa rĩu rĩa mũtumia ũcio andĩke rĩaũ andĩka rĩaũ mũnini tondũ nĩwe wa mũtungata tondũ nĩwe mwarĩ wa nyina nĩ atungata Brian mũno makĩria ũcio nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũheo kĩheo kĩnene mũno makĩria tondũ mũirĩtu ndairire ngoro nĩ mũthuri ũyũ
atinda kandia na nginya aho na maguru riu uyu mwana wa nyina agicoka andikwo the next of king oe mbeca arutĩire Brian wĩra ũrĩkũ na mũndũ ekũrumia-inĩ aroraga ũrĩa ũngĩmũtungata tondũ Brian atũrĩte ekĩrumia-inĩ no ũyũ nĩwe wamũtungata rĩtwa rĩorĩa ndagĩthiĩ atharie arĩa andĩkwo mwarĩ wa nyina ũyũ wĩ nake sawa wa kumenya thank you na tikũru nĩtũmathikĩrĩirie othe thank you muno asante nĩndakena mũno tondũ tũtiraga mawoni ma Brian na nĩ mwega tondũ rĩu rĩ nake aracaria ũhonio nĩguo niĩ tondũ mũirĩtu ũcio niĩ ndakĩmwenda nĩkũrũgama na Brian nginya akahona ekĩrumia-inĩ akaga mũndũ wa kũmũhe maĩ na mũirĩtu ndaigire ngoro thank you reke twambe tũigue arĩa angĩ kidogo nĩgetha tũgĩikare na mathaa tukĩigue tuhe mũndũ ũngĩ kanya. Hello wewe atĩa wĩ mwega? Nĩ mwega mũno. Karibu sana. Yes. Turaria nau? Turaria na Mburu. Karibu sana. Kuma kũrĩa warubaga? Karibu sana. Woni wako kwĩ Brian nĩ ũrĩkũ? Woni wako kwĩ Brian rĩ. Wambe tucoke harĩa thutha. Wambe tuone atĩrĩrĩ. Brown ambire akĩrwo gathi makaraci. Wero makaraci rĩ. Akiuga mũndũ aracagĩrio nĩ mũhĩrĩga. Hau nĩ kuonania rĩa mbere mũtumia ũrĩa endaga mbia citikwao. Ĩyo nĩ kwarema rĩ. Akĩmũtiga. Amũtiga twatũmũtigira mũtumia mũnini rĩ. Mũirĩtu agĩthoma rĩ. Ndendire kũmenya agĩthiĩ. Athiĩ rĩ. Brown akĩrekwo magũrũ. Arekwo magũrũ rĩ. Ũrĩa agĩũka na mũndũ ũngĩ. Akĩmwĩra mũndũ ũyũ rĩ nĩwe ndĩrenda ũyũ rĩ twĩ nake. Koguo nĩ kumumia we nĩ ndarĩkia nawe na ndirĩ na bata nawe. Ko hau nĩ marĩkanĩtie biũ na ndarĩ na wĩra wake. Rĩu kuma hau rĩ. Brown agĩa na thĩna ũngĩ. Mama weri baba we nĩamwĩra nake ndakanamũtue. Ithe nĩamwĩra ndakanamũtue. Brown arĩ ũndũ mabatiĩ kũmenya. Ndarĩ arathi kwĩ mama we. Amenye atĩrĩ mama nĩwe ũmenyaga ithe wa mwana no. Mama wa Brian Ambe amenye ithe ũrauga atĩ ndakanamũtue kana nĩ ithe kwanja. Tondũ mama we na mami wao nĩo moĩ kana ũyũ nĩwe ithe. Ona ũguo no ũtive. Ambe athiĩ enjere amenye kana ũyũ nĩ baba wao mũmũciari. Wa gatatũ mũtumia ũyũ wathire rĩ. Nĩ athiĩ agethe insurance. Na mũkoro ũcio marĩ nake. Enda kũmũraga amũragĩre mbere. Tondũ wona oka gũkũ ũgakũraga Brian. Tondũ ũguo acokete ningĩ nĩ ũndũ wa mbia. Nake gũkũ kwa mũtumia rĩ ũrĩa nĩ gĩterenge. Nĩ mũgwa harĩ. Aroka na ũyũ aroka na ũrĩa. Ũrĩa akanyitia mbere. Athiĩ akamũracĩria. Rĩu koguo niĩ mawoni makwa nĩ atĩrĩrĩ. Brian oe mũtumia ũyũ mũnini. Mathiĩ nake na mbere ũrĩa warũgamire nake ena thĩna. Tondũ ũrĩa ona kũmũrũa gwake nĩ ona agĩcoka. Areciria ũrĩa gũka kũraga Brian oeke. Mbia iria cia insurance. Koguo niĩ noguo ingĩkwĩra. Amwĩcirie maita matatũ atĩya nĩ ngoma ĩroka kũmũnina. Koguo bau nĩmo mawoni makwa. Thank you mũno. Asante. Haya, woni waku nĩ ũrĩkũ tũkĩrĩkĩrĩria? Ithaa rĩrĩ rĩngĩ tũraingĩra nĩ ithaa rĩa gũkorwo tũkĩarahũrana. Ngũcia nĩ thimũ ĩmwe kana igĩrĩ tũkorwo tũgĩcenjia maũndũ. Hello Inoro. Hello Sam. Kwarwo atĩa wĩ mwega baba witũ? Ndĩ mwega njĩtagwo Kamau kuma Gĩkũyũ. Atĩ wĩtagwo Kamau? Kuma Gĩkũyũ. Karibu sana Kamau wa Gĩkũyũ. Na rĩu ithuĩ tũririe tũhe Brian mataro.
twahitia muno gutinda tugicokera timataro ni maundu twacokera tukaimare ange na baba Brian ni agirirwo ni Bucui uyu wa munyitirira akorwo nake na mwenye gigikuyu ni ati muthuri mugambo ni uthikagwo kana wanyita mugambo ni uthikagwo na mburi ni rutagwo ya guthahura na aria mararia ni mararia wega macoka mage contradict kuga ati hari athuri mangeana mataro no macoka kugo mugo mugambo ni uthikagwo oro cio gathira tondu mutumia uyu urenda gucoka uria wa mbere arenda acoke ni undu wa mbeca ti batena guo na Brian uria unyitirire niwe na rĩrĩ koyo kiugaga wega mũno atĩ mburigia na kĩo nĩ ũcokagia nguo kĩimba nĩ kĩimba mburigia na kĩimba karu gũcokia nguo gĩtiwe niwe rĩu ũyũ gĩrĩ haha gĩtuo kĩrĩ na mwene ũhorotwo no ũnyitĩrĩire mũciĩ ũcio Brian ko matigane magũrũ marwa korũ nĩti magũrũ onirwo nema yarengwo ũyũ onakorwo akĩrengirwo oimĩte rĩ ningĩ ũyũ gwenda kuria ithuĩ arigire gutara mwari niki haria oima kwa boyani akicoka amwire uithia akiku rĩu mũke na Brian ndimũthikĩrĩrie aramwenda tĩni no rĩrĩa wacoka kuoneka kwĩna kanyamu nĩguo aramwĩra atĩ mũtikanandue mwana rĩrĩa nĩ mbũkio no aciarwo na heo rĩtwa rĩrĩ othe thengio mũno so hitira ucoka kuhe andu ihinda-inĩ ndagĩka 10 gwĩcokera akathia rĩngĩ maruterĩra mamarie nĩ hega ndanyita magiragie thengio asante haya good we nderetie no tũgũthiĩ nayo ithaa rĩrĩ rĩngĩ no nyende kũigua mũndũ ndatigĩrĩra mũndũ hiĩ ũngĩkorwo ena kaũndũ angĩenda kuga ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩ ngũkorwo ngĩkũhe kanya ukiarahurana ri nigukorwo ngikuhe kanya ithaa rĩrĩ rĩngĩ no tondu thaa ici nĩ thaa kenda yatigaria ndagĩka ĩmwe njĩtĩkĩrie itwambe tũrũgie ithaa na ngĩkũririkanie o tukiaragia tugitaraga Brian tũmũteithĩtie mũno atwĩrire thĩna wake na ithuĩ twaũthikĩrĩria koguo no nginya ona ithuĩ tũteithie mũthuri ũyũ gwĩtwo Brian okire kwĩ andũ megwĩtwo wanaracuria nĩgetha ona ithuĩ twĩke atĩa tũmũteithie na scenario yake ngwĩciria nĩ wakĩmĩigua koguo angĩkorwo hihi he handũ ũgũkorwo wĩna kaoni tũkĩarahũrana no ũkorwo ũkĩhũra thimũ na tũkorwo tũgĩteithia mũthuri ũyũ gwĩtwo Brian no mbere nene ngũririkanie kwa Rembesha Maisha muturire wagirite kwagira ni tondu muthi kwina mbia rucio kiroko kwina milioni 3 koguo wenwe riu nie njetereire witikire gukorwo kingira haria happy bill number na tigini no ya 525241 account name ndenda wikire kiugo inoro tigiti no wa ciringi 100 wona weka uguo maundu megukorwo me sawa sawa na wanyita horo cio mundu wa Ngai ati pay bill number wikire na ya 525241 account ni mdeda wikire kiugo inoro tigiti no wa ciringi 100 ni thaa kenda ihandite wega guku tikuge ni kwa Inoro FM mucie wotugi eno tana thegio muno irikana kuingira kuria kwa Rembesha Maisha pay bill number twarikanira nawe ni 525241 account name ni kiugo inoro tigiti no wa ciringi 100 ni thaa kenda na ndagĩka ĩmwe kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ.
na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Unajua unaweza kamata millions in seconds. Ingia shabiki.com, cheza Aviator na ukamate big wins in seconds. Kwa rubani, pandisha ndege yako to the highest multiplier na ukashout in time kuenjoy big wins. Join club ya millionaires. Cheza Aviator on shabiki.com and win millions in seconds. Na hata makosa ikifanyika na ndege yako ifly away, unapata 5% refund on all 6 zako kila Wednesdays. Cheza bila woga. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. We mwega rucini. Mwega. Njĩtagwo Jeff Kuria wa Inoro. Na twĩna Nyox wa Kata. Karea. Aye mwathani giru. Wewe mwena ũrĩkũ? Mwena wa Mau. Mau Sameti. Mau Mũcarani. Ithuĩ twagĩũka na nĩkĩo twatonya nĩgetha tũke tũkũrehere kĩrathimo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩguo ma. Wĩkaga atĩa? Nyendagia nduka na gaciri ũguo. Yakuĩtagwo atĩa nduka? Ĩtagwo Favor. Favor. Na githĩ ndũkĩũĩ kiugo kĩu ũrĩa gĩkiugaga? Nayo Favor ya Ngai githĩ to nginya ngĩgĩikũrũka? Nĩguo. Rea witũ. 500 nĩ ciaku. Nĩguo mbeca icio nĩ ciaku. Ngai akũrathime na acio ngongerere. Bye bye. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199 kwamũkĩra rwĩmbo nĩ ngũmũinĩra rwa Jeff Mũnga thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 280 hash. Nyonire ndĩ werũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngiria maithori makwa na gĩcoka kĩhĩmbĩria kwamũkĩra rwĩmbo nĩ ngũmũinĩra rwa Jeff Mũnga thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 280 hash. Nĩ kĩbango ũyũ wakwa wa tuho ũguo ndĩrageria kũũhagaria na ndũranoreka. Rĩu nawe Wanjeri no kũnegena o rũcinĩ ũrĩgĩtuĩra thaa cigana. Kaĩ ũtoĩ mũciĩ wĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Inoro. Ũngĩenda kũmenya iria irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, nyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria. President nĩ araiguire kĩrĩra gitũ kĩrĩa tũkoretwo tũkĩrĩra o mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano. Nĩ tũkĩhagaria o ciĩhanda thinacara nginya thaa 4 cia rũcinĩ tũigue ũrĩa bũrũri wĩikaire. Hatirĩ handũ angĩhĩtio ũguo ngoche kuambia mama. Kamũnja gũkoma Acirika. Acirika matirandwara wega. Ngũthomere. Ũkenarĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaro wa arĩa agana. Nĩ twĩrĩgane aucio. Akĩrĩ hau. Nĩ hega. Ona mbũrũ kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Aikaria Gatamayo gũthiĩ Mũtamayo nginya Gĩtamayo Gatũndũ o nginya Mĩtũndũ-inĩ. Othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Inoro ĩnĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Nĩkuo kũratigia nginya mbũrũ kairĩte. Inoro ĩnĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ.
Tago mundu gwitwo Austin Muturirito rwimbo rwitwo irathiro ria riua rwimbo ruthaka muno rwimbo rwega muno ratukinyiria thaa kenda riu na ndagika 12 kiroko kiega giki gia tariki 28 ngwerire mweri wetatu ni kugiriria turaugireria nguku no uyu hatiri ati unduge uyu thiete guthie uyu hatiri handu hangi turakorwo tukiwona wa 2025 wathi uguo riu ni wathi uguo tukiugire kwa heri tondu uguo niguo guikarite no riri ona tukiuga kwa heri turaugira kwa heri namna gari we bia niwe uracaria na ni njui hi hario hatite haria wikarite na njire iyogomete kidogo na handu ngienda nginya gukorwo giteithiririo thikiriria ngwire ni ngugutuma kuria kwa Rembesha Maisha ni tondu kiroko giki kia umuthi maundu ni megucenjia hena maundu maingi muno mekuo ni uravatara kuhanda ni uravatara gutwara ciana thukuru ni wina maundu uravatara gwikana ona mothe warora maravatara mbeca ugakirigwo riu ningi ugucoka ukirore na kuthikiriria ngutare ni tondu mugi ni mutare guku kwa Inoro FM kwa Rembesha Maisha wina mweke wa gukorwo kinukana kimanjika kiega muthenya wa umuthi kiroko giki kia umuthi Jeff Kuria na mundu gwitwo Nyox Wakata ni maroka na ni megukunengereria indo marakunengereria bia na reke ngutare ngwire atiriri bia ici ndunengeragwo ati mukahuthire na mundu ni ciaku wenda guthie kugura mugunda wenda guthie gwaka wenda guthie kwambiriria biashara gutire kindu ukoragwo ngiritie tithire ati wero ni mundu angake abana riu githikiriria uria gwika ni ndenda ugure tigiti waku oro riu tukiaragia o tukiarahuranaga haha ndenda ukorwo githie haria happy bill number ino ya 525241 account name ni Kiugo Inoro tigiti ni wa ciringi 100 tathikiriria ngutare ungihotanira mbeca ici kiroko giki kia umuthiri no korwo hihi hena maundu maigana ona ungikorwo gika muturire waku cenjie no ambiririe gathabari gagatuma uture uririkanaga Rembesha Maisha na ndakwira ati no na umuthi ciekuo rucio kiroko actually rucio ni milioni 3 rucio kiroko ni milioni 3 koguo riu ni kiwetereire paybill number ndenda wikira 525241 account name ndenda wikira Kiugo Inoro tigiti ni wa ciringi 100 hanyuka hari happy bill number tiegene no ya 525241 account name wikira Kiugo Inoro tigiti ugora wa ciringi 100 wikare uria Ngai endaga ni tondu Ngai niwo tutuaga kiria endete na ngigikorwo we wikaire hau ri wikaire oro hau na ndurakira Ngai ni ati urenda ri endu kuona hau ti hega paybill number ni ya 525241 account name ni Kiugo Inoro ndiroka gukorwo ngioya thimu yaku ya kwarahurana oro riu paybill number ni ya 525241 Ngai
Yeshua yakalia kwa sinto sevaro nikugosha nitolekari kodunaona mkinye koro yakwa mabena maku masama kumana koro iname matarike wamu yoke motolereinde mabena maku masama kumana koro iname matarike wamu yoke motolereinde. Wĩ mwega rũcinĩ? Nĩ kwega. Njĩtagwo Jeff Kuria wa Inoro. Na twĩna Nyox wa Kata. Karea. Aye mwathani. Wewe mwena ũrĩkũ? Ĩ mwena wa Mau. Mau Samiti. Mau mũico wa rami. Ithuĩ twagĩũka na nĩkĩo twatonya nĩgetha tũke tũkũrehere kĩrathimo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩguo ma. Wĩkaga atĩa? Nyendagia nduka na gaciri ũguo. Yaku ĩtagwo atĩa nduka? Ĩtagwo Favor. Na githĩ ndũkĩũĩ kiugo kĩu ũrĩa gĩkiugaga? Nayo Favor ya Ngai githĩ to nginya ĩngĩgĩikũrũka? Nĩguo. Rea witũ. 500 nĩ ciaku. Nĩguo. Mbeca icio nĩ ciaku. Ngai akũrathime na aciongongerere. Bye bye. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Aikaria gatamayo gũthiĩ mũtamayo nginya gĩtamayo gatundu o nginya mĩtundu-inĩ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Oh yes, nĩ thaa kenda rĩu na ndagĩka 20 gũkũ kwa Inoro. Good morning. Nĩ njũĩ nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka we. Nĩ njũĩ maũndũ maku rĩu nĩ mega. Ngai no arathiĩ akũrorete maũndũ nĩ maikaru wega. Thank you nĩ gũcagũra Inoro. Thank you mũno. Ngakũririkania rĩngĩ kamũira nyambĩrĩirie kuoya thimũ cia kwarahũrana atĩ no wĩingĩre kũrĩa kwa Rembesha Maisha ũkũingĩra kũu na kũgũra tigiti waku wa ciringi 100 harĩa happy bill number ĩno tu ya 525241 525241. Wona wagũra tigiti waku hau rĩu we ũgũkorwo wĩ mbere mũno nĩ tondũ kwĩna kĩmanjĩka kĩnene kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Ona tũkwambĩrĩria na cia mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ wa Fasto na mũndũ ũgwĩtwo wa Karura wa Nyũtũ mena ciringi 20,000 makũnengereria macoke Jeff Kuria na mũndũ ũgwĩtwo Nyokabi moke makũnengererie kĩmanjĩka kĩngĩ kĩnene makĩria. Ririkana kũrĩa kwa Rembesha Maisha, pay bill number 525241, account name nĩ kiugo Inoro, tigiti nĩ 100. We nĩ wore banga maũndũ maku magaikara wega. Ndenda kũigua kana warahũkire. Good morning. Kende kĩarahũkire wa Elizabeth. Karibu sana wa Kamano. Twarahũre unarua. Ndagũcokeria ngatho. Thank you. Nĩ tũthiĩ Ngai. Nĩ tũthondekaga mũciĩ reke twarahũre patron Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara HSOGW. Eguo. Makĩria ndĩmũririkanie Wanjirũ wa Fausto nĩ maroka mena wa Karura wa Nyũtũ. Thank you. Na nĩgetha akĩmathomere kiugo manengererie twĩthomero harĩa Njengu makĩingĩra Hagaria. Ngai amũrathime na bamĩrĩ yake. Msemo Nginjogo na Njoroge akĩhuyo magĩũkĩre tondũ nĩ wakĩmera nĩ ũkũmahe ndagĩka nao magĩcangĩre nderekio tuma nayo. Thank you. Tito Acari wa Marigiti ndakĩarahũke na Mũgathi Dani na Njogo na Waleso. Asante. Aya, sawa. Ucio nĩ wa Kamano. 0722 200 we urenda kwarahũra oro rĩu 22989. Hello. Yes, Mwangi Medicine. Jeni Mwangi dawa kuma Subuki ai. Kũrathiĩ atĩa? Gũtirĩ na kaũru ndereti-inĩ ndamĩigua ai. Ani ũrĩngĩra mũthuri ũcio rĩ tondũ nĩ mũthuri rĩ. Gũtirĩ hĩndĩ angĩreherwo mũndũrũme ũngĩ maitho-inĩ make acokie mũndũ ũcio. Ĩyo nĩ thũ nĩ Delila. Ndarahũra Tito wa Cai nĩ ndaigua wa Kamano wa Kĩrere, Njoroge wa Kĩhuyo, Mai Mathathi ici Nduta na my sister wĩtagwo nyina wa Ndisi Gatitũ Kangarĩrĩ. Amendera mũthenya mwega na wa mũcainĩ wa Mũnanda arahũre andũ a Mũnanda. Thank you.
Sona Mwangi Dawa, thengio muno muno Mwangi Dawa, asante sana. Ndona mundu gwitwa Iko Jogu wa Kivirigu ndamuona kuria gwa 22989. Mundu gwitwa Gitawa Talbo, thengio muno ndamuona araja ndimora hurira githenya wa Hiruti na Gitawa Magogo. Ndona Mwaura Soja wa Kenyatta Barracks ajari mugeithirie Miri Muhesh na Miri wa Kanyajara, thengio ngukumanyagio nake akaja ni arahukire. Ona mundu gwitwa etagwa tia Njoroge wake huyo wa Kanu Ruse wa Twana na Ngugi wa Kivau-ini. Andu acio othe ndero ni marahukia 0722 200 720 0722 ugathie haria ukagura tigiti waku wa Rembesha Maisha. Uririkane kwa Rembesha Maisha ni kuria gwa paybill number iyo ya 525241 account ni kiugo Inoro na tigiti na igana. Hello. Halo. We mwega? Niko hapo noi. Aha. No Fatima ni mado kope gidi. Karibu sana Wafuraje. Nda ukawega. Nitajaga na Gitawa Magogo. Aha. Gitawa Shayo Marigiti. Mwadwa Beni. Jeshi ya Papa. Ukeo Mwoka Joro. Nakanoro wapi baro na Githenya. Kama na dini wa Githega. Na hamo na Steven Gaba. Na nabwashuka mama yao kule Laikipia. Thank you. Nimeema ukene ukeire. Asante. Aya 0722 ndako ya ndagika nini nigetha tuhe andu aingi nigetha tukihe andu aingi 0722 200 720 ni ndagika nini tukahe andu angi. Hello. Hello. Yes, twarahure na wita Mukaka wa Kirinyaga. Karibu sana Mukaka wa Kirinyaga, urenda kwara ndukendikia ure masabiki mothe na njira ya kiurusel na migo mera kuna na reke njangire banini sagira Mukaka na ndewe bona pe madam ubutirie kirekaniro banini ari oboro wa Jakubu no oboro wa kurathimana okay. Ona gutuka Jakubu ni akiri akugirio warai atumia ya atumia acio eriri manja kuvumari anyina omwe na ithe omwe riu avambura ya ni kwenda ambe amenye kwena mwiriri na bena mutumia umwe wina wendo uramwoya bingo ya thina na bingo ya gikeno na niwe wakeri riu bare noka Jakubu mundu gwitwa Brian ekwenda ewiranie na ithe uria wa ndui wa tumia aya na kauno ko kaundu karakega tondu mugambo ni uri binya niageria ewiranie nake na mugambo ni ugukagwa otherwise corona mabinda mega. Thank you. Okay, thank you. Hello. 0722 720 0722 720 twarahorane nawe ukorwo ukigura tigiti kuria kwa Rembesha Maisha. Yes, kuria kwa paybill number ya 525241 account ni kiugo Inoro tigiti ni waigana. Hello. Njoroge. Icho iko anate. Ni kwega vio wewe mwega. Mwega muno urenda twarahure ubaba itu. Deve tio kwendo ri bicokera ringi tumerie kora yu tondu andu ni marathaka no horo wa mugambo wa muciari ta ugo kiugo ndungiaga kaundu ungiuga muthuri ri ona akwa yu kuri kiri muti iguru akiuga mugambo ucio ri kuri undu onete na muiritu ucio aciara ri ni akubatara ethe athuri maikare thi na ithe na nigethe ambe amenye kiria giatumire ithe uyo gutonda ugire guhatare na gitumi hai na gitumi getha ahote kuoya ikinya riu ringi muciari wa uhoro wa muciari ri ni kindu kiri goro muno muno mundu rĩu andu makihuthia muno makauga ati kiiko gicikuini wo muciari ana uge munene muno wamecokera ringi ni tukumitereta kuraihu. Sawa sawa, thengie ndai wa Kamanui mbere wa Kanyajara na Mwangi wa Njogo na maciari ya mukuru na cucu ari muru ri
Ole mokire na titu na mundu gwitwo ithaga ceri waru mago na mwangi ndawa ndamuigua. Na andu akuyo then ndamageithia muno. Na magia na mahinda mega ndikwenda kwaria muno tondu ni mathaa ni manini. Thengio muno. Thengio Njoroge, asante. Hello. Aya, Githugu, hello. 0722200720 Wajana wa Joka kwa Karutara rauga emitambo-ini muno Njoroge Kihuyo, thengio muno mundu gwitwo Ngukumanyage, asante. Aya othe me mitambo-ini. Hello. Hello, Shani. Kwerwo atia wi mwega? Karibu sana Wagaceri. Ndio adili anataka hau. Nataka tenje kwa Kihuyo. Twashahitaji kuri adili twatari bunda moigwa hau. Mutu weta wa matugo ndamenya mzema ngide ndamo igwa. Magisina na mutu weta wajini wa githigare. Na mutu weta ndagwa kwa mkomo kama ndamo igwa. Aya najini wakamudimu atako to furaja mari na jeshi ya papale. Mukuru wa murugo ruri zarina ndaina ko gubiture. Ajoni ngide nyanda kariga ni nasha manwa iza kana kanyana atibero o the wanyu kama kandi kare. Atikera Thank you. Aya 0722200720 Dano wa Sabasaba geithika ndakuona domereri yaku ndameona. Nimeiona vizuri. Hello. Ni kwega vyo wewe mwega. Kinya kuruta wasari kinya kwa mugo wa bidani. Karibu sana. Twara hore unarua. Bangi gwathe tie shokero. Riu ni kuigwa thuri arataka kajira wake huyo itawa Gaceri. Akatedia kibona wa muruta wa Kamano. Waje kama tani kama kadegugiyuka. Waje ni wa githiga na tutawa sai. Mkulima wa mugaro na muhesi wa mugaro ri. Yoni githe nyari na Paulo ngugiri. Wagijo kono na kakiribu thuri wa bata muno. Badi ya kwa famuko. Acio dona na ndenda ni amekungire. Ziti makiara guke. Na matungu ndakariganire. Thank you. Hello. Aya. Tukwamba tuikiria hanini ni thaa 9:30 guku ni Koinoro. Good morning. Zitagwo General Shohi wa the Faith. Ririkana kuingira kuria kwa Rembesha Maisha nigu kuthio hau ukagura tigiti ni wa ciringi 100 wivange naguo maundu maku maikare me sawa na we Ngai nake akuonekanire na agutwarithie wega. We mwega rucini? Ni kwega. Njitagwo Jeff Kuria wa Inoro. Na twina Nyox wa Kata. Karea. Aye mwazaniri. Wewe mwena uriku? Mwena wa Mau. Mau Sameti. Mau Mshwarani. Ithe twagiuka. Na nikio twatonya nigetha tuke tukurehere kirathimo rucini rwa umuthi. Niguo ma. Wikaga atia? Nyendagia duka na gaciri uguo. Akuitagwo atia duka? Itagwo Favor. Na githe ndukiwe kiugo kiu uria gikiugaga. Nayo Favor ya Ngai githe to nginye ngege ikuruka. Niguo. Rea witu. Ngiri 500 ni ciaku. Mwana. Niguo. Mbeca icio ni ciaku. Ngai akurathime na acio ngongerere. Aya murathimo muno ni Ngai. Bye bye. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha Maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199.
Aya sose tumwetaga Shega Wabiri ruboretagwo Mufilistini yaigwekete. Oh yes rogo tukinyeria wega riu thaa ici ni thaa kenda na ndagika 36 ni kuga thaa 10 tigetie o ndagika 24. Karibu sana gikone hindu waingira mitambo-ini. Good morning ndakuthie na mbere na gukuririkania kuria kwa Rembesha Maisha wena mweke wa gukorwo kigura tigiti waku gura tigiti waku hau wikare wi sawa maundu maku namo maikare me sawa sawa. Hello. Hello. Kwaro atia wi mwega? Kaga muno sahito. Aha, tukaria nao. Na mere muhashi kuma Murugaro. Karibu sana. Kati mara huranda mayete rata kore haikumu akamano gara sero magogo. Goro wake huyo dhauri wa injinia na mtumia yake. Mwago wa bidan na mtu wetu aliyete masane kina dedani wa mikogiri. Liso watu wanana wakumenya na mtu wetu amiro wakanyanjera dheri. Na italia Murugaro na mtu wetu mauro Manchester dakariganire. Matikera huko na eso itotidie muthenya mwega. Thegio muno asante. Haya 0722200720 twara horanei o mundu akorwo agithie kuri arathie na ngikwiraga no kiarahuka ni ugakorwo kimenyete wega ati maundu mega menjera. Hello. Jabo. Oisha kada wa engineer. Ndakada maikie kuo munene. Wa mere wa Murugaro. Karibu sana. Wa kamano yitawara magogori dada nwa mikogi na mundu gutwa ifanye ke makanika Jagwa famkori jababa makutanore tabukia wake kina nyandaro yo de togorete ni gacara na jidi wake ri othe mapiga cenjia mutambo ucio ni 5241 hatiri odonge raigana riaku. Thegio. Aya 0722200720 0722200720. Aya hello. Hello. We mwega baba ito. Morning. Morning sir. Shweta nike mechanic. Karibu sana wanyoike makanika. Remete hau. Maikie. Dayo dauri hau. Amene mwes dada ni waida kachairman wa kasi. Agasaria yoke wa bidan. Moto wetu jira kizagalio kula nyerere. Agadiri mudo toka mujoro. Yani toa. Hatiri odoge.
Haya 0722-200-720 kuria gwa 22989 ona kwa dono marioku ni ndiramona already tariu kamiriga kuria kawa ngwareke mitambo-ini niguo aranjira Tito Acai ari marigiti ndiramona andu ayo othe ndiramona JM Menge ona kendamuona Mwaura Soja ndimuonire thengio muno asante sana. Hello. Yes. Ocia wako menya kenyogorire muru. Karibu sana urenda twarahure u. Na makabie ndira komandenda kwarahura njiraga wako uyo ni ndamuigua wa mere wa Murungaro. JM Menge. Aha. Na ndothe akenyogorire ni ndamarahura. Yoke ngeithie community health promoters tondu ni matuthondeka macinani tugakena. Na kama wali mundu ni ndakena muno ni kwaranĩria nao. Thank you. Asante. 0722-200-720 0722-200-720 wende wale ujetereire warahorane maundu makorwo me sawa. Hello. Gwate ni Morgan Chohi. Kweru atia? Utina uriwe. Baina matogoro le nyojo leko mwono wa daragwa. Karibu sana. Demara ho jaro mudo wetu mugo bida ni mudo wetu idaga sheria ali mago mudo wetu twasha i mudo wetu wa mire wa Murungaro le. Nse watu wanana mudo wetu wa kamano na mudo gekueta jiroge wake huyo mudo wetu masharia moko lino mudo gina kweta ba Paulo guyare kifao ine mudo wetu genda gakiriganira le. Aikari ara uruko haraga je doro lideraga wayo there matitibia gara maadimo ne Jehova. Asante. Thank you. Aya 0722-200-720 wenu wara hokire vagite ati omuthi ni mariko vagite omuthi. Hello. Good morning Shohi. Kwero ati Ben Gethu. Wega muno. Karibu sana twera hore unarua. Yara hore na modo gweto muhira wa iria. Akoragwo mirima mitatu murimo wa gatatu. Agena muthenya mwega mwenyere wa Barire wa Kabatini Center. Mudo gwetwo Father ehare totari moro. Irwe mirima mitatu. Imodebe dirwe mirima mitatu. Esa miture mirima mitatu. Yeye Menge kore mirima totari moro. Acio ni maigane ni maigi hamwe. Sawa. Thank you Benny. Aya Benny dake akienda gukana listi listi kubwa bwana. Aya sawa riu twatigaria andu anini muno 0722-200-720 0722-200-720. Hello. Shohi. Kweru atia JM Menge mlima totoro iko wima alikungangali kabisa ukireke dimaikia kuo yakigwa mudu gweto wa matogoro hau mudu gweto wa kumenya mudu gweto mtu wa ciana mudu gweto mire wa Murungaro na ya papa muruge wake huyo na mudu gweto ndani na mudu gweto ndani githia kimboikwa Ageveria hiro na mudu gweto pasta Isaac na ibajira de metare moronado amburima haraka jogo ode aria marigithia beresia boro mara huke. Thank you. Aya Baba Chris Makomboki ndamuona mudu gweto Mwangi dawa thifukia ndakuona ona kiarajira Mwangi tagote Mwangi wa kuma The River Santi Steven Macharia Kago na keniara hokire ona mudu uraja de mwara horira mamu wao mari kundu metagwo makima ucio tagwo Rose ni waranjira oguo. Okay sawa. Hello. Haya twambe tukirie ro hanini tugeikagiria thie kuria kware mbeca maisha ogure tigiti waku ikare we naguo wiharirie hau ni tondu maundu namo ni mangai maundu ni mangai kuria kware mbeca maisha ogithie oro riu hari happy bill number iyo ya 525241 account ni mundenda wikira kiugo inoro tigiti ni wa ciringi 100 ogithie hau ucenjerio muturira waku ikare wega uria wendaga ona ithio ni tugukena andu ni macenjeirio miturire yao ona waku no ucenjerio
kiugo kiugaga eniurehaga rumirira kiugo gĩaku kĩhinge baba rumirira kiugo gĩaku kĩhinge gĩtũmi kĩa nyende ona mũthenya ũngĩ nĩkũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩtĩra ũmũthĩ nĩwanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe hakĩrugwo nongo gweterera no ngũthiĩ na mbere na gũgũtungata no harĩ na ihoya ngũkũhoya baba ndukareke njeterere mũno Yohana rwaongirie maithori ndukareke njeterere mũno ndukareke njeterere mũno gĩtũmi kĩa nyende ona mũthenya ũngĩ nĩkũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩtĩra ũmũthĩ nĩwanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe ndukareke njeterere mũno Ngai ndukareke njeterere mũno Yohana rwaũthengerie gĩconoko ũkana rwaongirie maithori ndakarĩria mũtũũrĩre wakwa ndukareke njeterere mũno baba ndukareke njeterere mũno ndukareke njeterere mũno ndukareke njeterere mũno Yohana rwaũthengerie gĩconoko ũkana rwaongirie maithori baba ndakarĩria mũtũũrĩre wakwa ndukareke njeterere mũno Ngai ndukareke njeterere mũno wĩ mwega rũcinĩ Nĩ kwega njĩtagwo Jeff Kuria wa Inoro na twĩna Nyox wa Kata Karea Aye mwathani wewe mwena ũrĩkũ mwena wa Mau Sameti Mau mwisho wa rami ithuĩ twagĩũka na nĩkĩo twatonya nĩgetha tũke tũkũrehere kĩrathimo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩguo ma wĩkaga atĩa nyendagia nduka na gaciri ũguo yaku ĩtagwo atĩa nduka ĩtagwo Favor na githĩ ndũkĩũĩ kiugo kĩu ũrĩa gĩkiugaga nayo Favor ya Ngai githĩ to nginya ĩngĩgĩikũrũka nĩguo rĩa witũ 500 nĩ ciaku nĩguo mbeca icio nĩ ciaku Ngai akũrathime na acio ngongerere bye bye gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199 aikaria gatamayo gũthiĩ mũtamayo nginya gĩtamayo gatũndũ o nginya mĩtũndũ-inĩ othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe moyo na
maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage oe mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyage rĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma nĩkĩo ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga ndingĩhota gũcokeria wega waku Mwathani no nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe Baba tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe na ũkanyenda hingo ciothe ona rĩrĩa ndamenwo na rĩrĩa ndanyararwo Baba ũnyendaga hingo ciothe nĩkĩo niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe kwĩndĩngenagio nĩ maũndũ maingĩ no nĩ ngwenda ũmenyage niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa rĩmwe nĩngĩmetarĩ nyama irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga oi maĩ marĩa maĩ ma gwĩthamba maĩ ma kũruga maĩ ma kũhũra nguo maĩ ma gũkũria irio maĩ maku nĩ maingĩ maĩ marĩa nyuaga ona nguo rĩmwe nĩ cia mũtumba rĩmwe nĩ ndarũkwe no ndithiaga ũguo itarĩ nguo ciothe ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe aya ũcio tũmwĩtaga mũndũ ũgwĩtwo Kamau Karongo rwĩmbo rũrũ rĩ rũkoragwo ci nyĩmbo iria ciĩtagwo nyĩmbo cia ibuku-inĩ rwĩmbo rũrũ nĩ rwĩmbo namba 78 I think nĩ 78 kana nĩ 75 rĩu kana wakarura nĩ wakorereire nyĩmbo ici ikĩinwo kanitha-inĩ nyĩmbo cia ciĩtagwo nyĩmbo cia kĩroho ndikana nĩ wakorereire ona mahĩtia nĩ rĩ ndikaga ngũmeta mahĩtia no niĩ no menye ndĩkĩkũrĩire kanitha wa Thabato rĩu inyuĩ nĩ mũrĩ cianyu rĩu ithuĩ nĩ tũrĩ good ndakuona rĩu niĩ na Jeff rĩ same WhatsApp group ko Jeff no kũmenyera maũndũ mangĩ o gũkũ andũ-inĩ kũrege njuka gathiĩ ũguo akarege njuka we Wanjirũ ina woria
Wangeci. Nyina wa Wangeci. We nyimbo cia gaka kamutaratara ni ucio I'm very very sure. Ruru ni rwimbo namba ndika ni rwimbo adirikana athuria kama uria meragwo atiri athuria kama ni Angirikani aria makiri hari athuri riu aria amure meragwo athuri ukirai tuine rwimbo ru ni marwendete muno Ngai ni ngwenda na ni waruinaga uria by the way variation yaringanaga na tune iria yoka taina ringi cohi variation ino no yage kuringana na rwimbo original aririkana aria marugamaga mukauga nitukuina rwimbo no mutigathikiririe mugambo muthikiririe ciugo rwimbo ruru ri ndirwendete muno ni nyimbo cia mabuku-ini rwitagwo nie ni ngwenda Ngai umenyage rwimbo ruru ri ni ondumiriri yakwa weekend ino neno ndimukoni ona hanini ino ni yakwa kwi Ngai irenda amenye ni ngenaga amenya niki ni ngenaga ni tondu riri ni tondu wa kiria wa gukorwo Ngai ni atwendete na muno ri ona gukorwo ati ni birthday yakwa ni umuthi ti umuthi by the way ni ya mweri uyu ni ya 30th yes ni Sunday ni Sunday so ndumiriri iria i haha ni atiriri ni ucokagia ngatho ni tondu wa gukorwo uhana uguo tari that is the message ati ona gukorwo hana uguo hana ni kirathimo kinene muno anyita tariu muthiri tukwaragia horo wa mwanake fulani mwanake urandikite ndumiriri haha na akatwira tumuhurire tukimuhurire tumwitire Burayo no tirio ritwa riake Burayo ri ni ahikitie mutumia anyita makendana makahikania magaikarania akirwara agicoka makiamba makihitania ta mwaka umwe mbere ri makihitania na mutumia no mutumia athiiri uyu ni arehete sister yake kou na niwe wathomithagia sister ya mutumia uyu wake andu matigithia uguo ukakigwa ni muhitanirie mutumia agithie 1-2 years down the line Brian ni arwara murimo wa ngoro na wakinyira nginya ni arengwo maguru ni rugano runene muno tondu sister ya mutumia niwe wagiukire kumuhiuhiria uguo itheru ithe uguo na magicoka magikioyana no riu ni ndikwenda kurutenderia na kou no no waigwa mundu no arengwo maguru ona wi mugima koguo ni wega gucokagiria ngatho mwene nyaga no kamwira atiriri Jehova ni tukwendete tondu we no ume haha uthii uguo umite mucie gwaku ri ukui wathie wira ri wikore nduna kinya anyita mwanyita horo cio koguo cokagia ngatho in whichever situation hari ori he mundu ungikinya haha mbiria kuga ndacererwo uru muno na ndio nduramenya thiini wa ndagika icio ithano Ngai agucerithiria ri hau makirorio ngiakora handu gikunine wage nginya gukinya kundu kuriko wira-ini no na ni ona ni ri tariu aria mena birthday riu to muthi kana weekend ino yothe ri igutire ingi muno maciaranirwo nao ni igana makinyite hau igutire mathiagire igutire monjire ni wega gucokagiria Ngai ngatho in all situations itihega handu hau na niĩ ngakĩmwendithĩria weekend njega actually ndĩreciria tukonana Jumaine nĩ wendi wa Ngai amen rĩu mwĩrũmie anyita mũikare mwĩrũmĩtie igũrũ rĩrauga atĩrĩrĩ mwĩrũmie mwĩnyitie kwĩnyitia mũikare mwĩnyitĩtie uhoro ũcio ti mwega mugĩa na ihinda rĩega Ngai amwende muthikiririe tukuonana thutha wa mugithi wa Joy na mundu gwitwo DJ Mark George tugukorwo twi nawe kana tugakorwo twi nawe very early in the morning rucio kiroko gia tene ugia na muthenya mwega Ngai agwike wega na amurathime mimi nimetokea ndagutigana rwimbo rwa mundu gwitwo Pastor Gatu etagwo Pastor Gatuthu etagwo evangelist by the way ngũrani nĩ ĩrĩkũ ngũrani ya evangelist ngũrani ya evangelist ya gana pastor nĩ ĩrĩkũ reverend wajiro nĩ ĩrĩkũ
we morio tiene ke wadikiria kiuria kiu ena riri I think Faithful Ministry ri koragwo na tungatiri magayanitio ikiro itiganite no wira wa evangelist munene ri koragwo ari kuhunjia na muno makiria evangelist matiga makanitha oni agutwara ndumiriri na kugucia andu kwa Ngai nake pastor ni murithi murithi ri evangelist no agukume evangelist no akwirire maundu maingi murithi ni akuiguagira tha murithi ni aguthia kahora riu ni rwake ru rwitagwo githi wari undeithie na mugie na ihinda riega Ngai amwende na amwike wega. Good day. Matena maike no kwende dalira gake ulio gokare egide wale udige egide wale umenirania tene unyenda dataro ya datuire nyunda wothimo egide dai wale udige Masio Dario mesire makudwa jeretie egide wali udeithie egide wali umenirania tene unyenda dataro reda tuire nyunda wothimo egide dai wali udeithie Nadire kio muno na kanyororio kioragio kayo wokare ukindeithie ndataragirwo mithenya ona miaka okirora gukana ine kabatira egide wali udeithie egide wali umenirania tene unyenda ndataro reda tuire nyunda wothimo Gaja ni urekete nyone wega waku muingi ora turo kumagio midina midiri egide wali udeithie egide wali umenirania tene unyenda dataro reda tuire nyunda wothimo egide dai wali udeithie egide wali udeithie egide wali umenirania tene unyenda dataro reda tuire nyunda wothimo egide dai wali udeithie. Asante sana rwimbo rwega tokoro tugitigirwo haha mitambo-ini ya Inooro FM rucini rwa umuthi ni mundu gwitwo Shohi wa Ithabethi. Thank you so much. Ithe mwathani wakire uke na udeithie wari unjigue wari unjokerie wari unyumiririe
wari utwarane na nie. Amen, amen, amen. Githe wari o deithia. Thank you Evangelist Bernard Gatuthu rushini rwa umuthi mitambo-ini ya Inoro FM thereruka Intercessory Friday thaa 10 wina ndagika 5 tu ni rushini roge rwa tariki 28 mweri uyu wa gatatu mwakani wa 2025. Tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa gutukinyithia haha tukinyite muthenya wa umuthi kuona rushini roge kwarahuka muthenya ungi wa kirathimo na kweruhirio irathimo citu muthenya wa umuthi. Tugacokia ngatho ni undu wa favor ino, ni undu wa gucagurwo na gutuika matigari make muthenya uyu mwega na gukorwo tukimenya no thiku ithatu tu nigetha tukorwo tukiona mweri wa kana, koguo tukambararia ritwa ria Jehova na tukagoca ritwa riake mwathani arogocwo. Geithika muthenya wa umuthi thiini wa Kristo haria hothe uri muthikiriria witu ni tukenaga muno muno ni undu wawe kunyitanira itwe tukenaga riria ugukorwo ugitwariria na ugitwira wi mitambo-ini na ni urarathimwo na makiria ni urahota gukorwo ugitunyita wega na njira igwete. Ngai witu arokurathima na arogwika wega na karibu sana tugigutereba muthenya uyu mwega thiini wa thereruka Intercessory Friday. Ni jitagwo Wanjiru wa Fausto. Good morning. Good morning muthikiriria wa Inoro FM haria hothe ukiri thiini nja wa bururi witu wa Kenya. Uri mwega, uri thayo, ni warahuka wega, ni uthire kumathia ni tuoka nigetha mathaa maya meri tukorwo tukiambararia Ngai, mathaa maya meri tukorwo tukigocithia Ngai uyu tutwarite kiumia giki giothe kumagia muthenya wa Jumatatu nginyagia muthenya wa umuthi, muthenya wa furahi day, agakorwo hamwe na ithu, agakorwo ari muriithi mwega. Titheru no tugire Ngai niwe muriithi mwega, titheru no tugire ngumo ngatho riri gitio ciothe ni ciake ucio koragwo imera ciothe uyu nyitite kiambiriria orogwata kirikiriro na muno makiria uyu waroka guturokeria mihumo yake oro tu metino yagikika atugitira maundu maria manoraga andu no tucemanagia namo, no tukoranaga namo o muthenya no aturite atuhithite na koguo no tugire ni twiga ni wega. Jehova ni twiga ni wega, tuthiaga na bara na tugacoka ni twiga ni wega, ni turiaga irio na tukameria, ni kwina andu manaria irio na ikamaita maundu macio mothe tugacokeria Ngai ngatho tukamwira thengiu ni tondu wa wega waku, thengiu ni tondu wa utugi waku, thengiu ni tondu wi Ngai witu kuna mathaa maya meri tuko tukigoca watheru nie getika wakarura wanyu tu. Eni na tugithie na mbere na ikirekari ritu ria mbere muthikiriria witu ndugakiriganirwo umuthi thiini wa Intercessory Friday itugukorwo na ihinda riega ria kwinyerekia mbere ya Jehova. Tugakurana kuna Jehova ni Jehova Rafa, koguo rucini rwa umuthi agikorwo ni ukoretwo kigiika ni undu wa ndwari, ni ukoretwo githumbuka ni undu wa mwire gukugia, itugukorwo tukiingira thiini wa mahoya tukuririkane tuhoe Ngai uyu honanagia na Ngai uyu uri dawa ya mirimu yothe, atuike wa gugucerera gukuririkana, atuike wa guguset free thiini wa ritwa riake, tondu mucukani ni akenaga riria aturi na mathina, riria turagerera situations nditu, no thie na mbere na kuiga mwihoko waku, na thie na mbere na kuiga kirigiriro giaku hari Ngai. Mwihoke no matter what, mwihoke ona thenge ya maria mothe magikorwo maguthiururukiirie, maria mothe magikorwo magithie na mbere, maria mothe magikorwo magukorete kiumia giki, ndukariganirwo Ngai witu niwe mwihoko witu. Ani turakimenya rucini rwa umuthi mwathani ari na kirathimo kia o umwe witu, na Ngai atuma tuone rucini rugi nigetha kiria atuigeire thiini wa ikombe riake tukorwo turia kwamukira muthenya wa umuthi thiini wa ritwa riake. Na ndugakiriganirwo guku mucii wa thereruka ni tukaga na ihinda riega tugakorwo tugikunengereria ciringi 10,000 ithaa ritu ria mbere, tugakuhe uhotani kuria kwa Rembesha Maisha opportunity wa kuhota gutuika muhotani, tugakuhe mweke wa kuhota kugura tigiti waku nigetha uingire kuria system-ini ya Rembesha, uhote kuingira machine-ini ya Rembesha na uhote gukorwo kiinuka na uhotani uyu. Ithaa ria mbere ni twakwira na 10,000, ithaa ria kere ni 10,000, na rio ithaa ria hagaria kuma thinacara nginyagia thaa 4 cia rucini milioni 1 ukehotani
kunyitanira uri umwe wa aria eri makuinuka na mundu nuthu milioni o mundu nuthu milioni. Muthenya wa rucio ni sato kwina milioni 3, muthenya wa kiumia 1.5 million. Na urabatara kuigira kure kwa 525241 525241 account urekira inoro amount yekira shiringi igana rimwe na rujini ruru rwega ugikoro kiingira ri nake gaida gugika wega urathi haria ha M-Pesa lipa na M-Pesa paybill number 525241 account yekira inoro amount yekira shiringi igana rimwe macio mangi ni magai mwanyina. Karibu sana Reverend Paul Mwai na rwimbo rwa kurwega we mutheru na goko ni Inoro FM. Ni mushini wotugi na utana mushi wa Rembesha Maisha thaa 10 riu na ndagika 11 twaririe kuria gwa 22989 ngayogeda mudo wa gutwaranaga nake mudo tare garari itagwa ko tutwarane wa mosaria mugodada ya namanaro mugoteithia thi jokire odwe ogwatari ngayogeda mudoge kurumerera taruthu jokire haha odwe homatigari when motheru Adonai muthamaki wa thamaki when motheru no etu lwitenga iwakoa Rosiaro ineroro wasaria modoge kohe dosiore modore wetekio odwe taifura hemu wa momada modotage hakao dhigu geko mokinyera ginyoshiaku odwe taenoko wetana ogesharia mudo mwenyi yogeto magai ota musa kehinga kia goro eno sina yesine when motheru gai when motheru Adonai muthamaki wa thamaki when motheru wenda kohanana when motheru Jehovah etu lwitenga iwakoa Shesheni hakuwe nawe nasio irema noithame ciume cikaro ciacio mahiga na mono maharũrũke moime ngongo ciamo mathie mĩkuri no kiugo gĩaku nĩ kĩama ũrĩa mwiga ndwĩricũkagwo na nĩ ũtũire ũrĩ mwĩhokeku ndirirageria konogo tari odwe ogwatari when motheru gai when motheru Adonai muthamaki wa thamaki utirega itawe when motheru when motheru no way to
ngai wakwa ngai ũngĩenda mũndũ ũngĩigathiri ciaku cia igũrũ mũrata mwĩhokeku ndwa Johana wa Patmos wa mũcaria mũndũ ũngĩiga irĩko rĩa mweranĩra mũrata ũtarĩ ngarũkũ ũhe ngoro ta ya Jefitha Jehova wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru Adonai mũthamaki wa thamaki wenda kũhanana nawe wĩ mũtheru gũtirĩ tawe wĩ mũtheru Jehova nowe tu ndwĩte ngai wakwa nĩwe wĩ mũtheru Jehova wĩ mũtheru Adonai mũthamaki wa thamaki gũthera gũthera nĩwe wĩ mũtheru wĩ mũtheru tiririri nowe tu ndwĩte ngai wakwa Amen, amen, amen. Thank you so much. Paul Mwairu Shinirwega. Mwathani ũngĩenda mũndũ wa gũtwarana nake, mũndũ mwega, mũndũ mũthingu, mũndũ ũtarĩ ngarari, mũndũ ũtarĩ ũhoro wĩgiĩ ũiru, mũndũ ũtarĩ ũhoro wĩgiĩ rũmena, mũndũ ũtarĩ na ũhoro wĩgiĩ kwĩenda na maũndũ marĩa mothe Mwathani atendaga, agakiuga we Ngai angĩkĩenda gũgĩtwarana nake we akĩrĩ ho. Rĩu ndikĩũĩ kana we mũthikĩrĩria witũ ũrĩ ũmwe wa arĩa Ngai angĩũka gwetha kana no agĩkuoe mũgĩtwarane nake. Kĩu nĩ kĩũria mũndũ angĩgĩcokeria we mwene, tondũ mũndũ nĩ agĩkĩũĩ makĩria. Na thank you so much. Rwĩmbo rwatũkinyithia thaa 10 rĩu na ndagĩka 17 tũkaririkana rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kũrathimwo tũrathimĩtwo nĩ tha tũiguĩrĩirwo na ma ti kawaida kuona kiumia gĩothe gĩathererũka ti kawaida. Ona gũka haha gũkwĩra nĩ tũretha hotani namba 9 na namba 10 kũhinga thererũka week ti kawaida. Nĩ Jehova gũkorwo arĩ wĩra-inĩ na nĩ guoko kwa Ngai gũtũhotithĩtie gũkinya haha, koguo ũndũ ũyũ reke tuoe na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire na kuoya ihinda rĩrĩ na gũcokeria Ngai ngatho. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, ũtugi wa Jehova ũrĩ igũrũ ritũ, maũndũ mothe nĩ makoragwo marĩ mega. Na rĩmwe situations nĩ tũgeragĩra ona tũtangĩhota gũkũrana kana tũtangĩhota gũtaũkwo nĩkĩ maũndũ maya matũkorete, tũgakorwo na ciũria nyingĩ na tũgakorwo na nganja nyingĩ, tũgakorwo na kũrigwo kũingĩ mũno makĩria. No nĩ wega kũmenya atĩ gũtirĩ ũndũ Ngai atataũkagwo nĩguo, gũtirĩ ũndũ Ngai ũkoragwo ũrĩ kĩrĩma harĩ we, na gũtirĩ ũndũ ũkoragwo ũrĩ mũnene harĩ we ona mbara ĩngĩkorwo ĩhana atĩa. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩoĩ kĩrĩa ũragerera na nĩoĩ ũndũ ũcio ũragerera, agũkweheria thĩinĩ wa ũndũ ũcio atĩa na ũkuma kana ũgũkinya mwena ũrĩa ũngĩ ũhana atĩa. Jehova agakwĩra na agakumĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mwena ũrĩa ũngĩ wetereire ũhotani, mwena ũrĩa ũngĩ wetereire ũhonio, mwena ũrĩa ũngĩ wetereire gũtheka na kũgirio maithori. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩake tũmwĩhoke rũcinĩ rwega, twĩka hakuhĩ mũno gũkorwo tũkĩnyitanĩra na ndungata ya Ngai nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa intercessory prayers mũthenya wa ũmũthĩ, na ngatho nĩ ũndũ wa ngwatanĩro yaku mũthikĩrĩria witũ. Na tũgĩciria gĩcigo gĩcio gũkoragwo kĩaria Wanjirũ ciĩgiĩ maũndũ marĩa mũndũ ageragĩra, na watũmĩrĩria wega mũno atĩ mwena ũrĩa ũngĩ tũkoragwo twetereire gũkorwo tũkĩgirio maithori. No he kaũndũ ndakorwo ndeciria na ndĩra Ngai Kristo arotũteithia mũno na aroteithia ngoro citũ, nĩ tondũ rĩmwe na rĩmwe na ti maita mothe no gũkĩrĩ maũndũ tũgeragĩra nĩ ũndũ wa ithuĩ enyewe. Rĩmwe na rĩmwe mĩikarĩre itũ ya maũndũ nĩ tũmaga hihi maũndũ makaga gũtwagĩrĩra na mbara igatũingĩra mũno makĩria, na tũkona ta ngire tũtiganĩirie. Na koguo rũcinĩ rũrũ rwega
wamwira tuyuritie niki kiratuma maundu maya tumagerere no ningi no wega tugakiyuria ini tuikarite kuringana na njira cia Ngai angirora ngoro citu angicitura na cira na githemba kiriko angingira thini wa meciria maitu kuria hithire ri angitutwira no horo hana atia mariko matwiraga Jesu akiaria muthenya umwe ugire inyua farisayo aya tigai guthambia gikombe na iguru na thiini kihuire giko tigai kuhana mbirira iguru riayo ina mahua mathaka no thiini ihurite o kindu kiranunga na koguo no wega twithuthurie rucini ruru rwega twire Ngai atuteithie guikara kuringana na wendi wake na ngerie ciugo icio heri o kaundu ka ngora rucini ndona no wega guikaraga wiiguite hindi ciothe no wega guikaraga wi thiini wa Ngai tondu Wanjiru ndui kana rucini ugakorwo wi muoyo kana ndugakorwo wi muoyo no wega kwa kuhimbiria maundu mamwe na kuga ati Ngai we niwe uyu rucio rwakwa ngiuka kindu thaa kenda-ini o uguo ndi barabara njukite ndilini yakwa na gutikire jam tondu thaa kenda gutikoragwo jam na nguka ngithikagira tunyimbo twa gospel in fact ngithikagira rwimbo rwa mundu gwitwo Karo Wanjiru mundu iriri ngihinguria maitho ngihinga ndaigua ngari yahituka na side mirror yakwa ona iteciritie uria ngukorwo ngika ngari yo yakoro ni yafuiria no hari kaundu ndatigwo ngiciria kaundu kau ni kanini muno makiria ona hatiri handu ni higakorwo gakihutia no side mirror yakoro igithukio no ni ndatigwo ngira muturire wa mundu muini wa rwimbo ugire no tahema ni wega guikara tu wiiguite na ni wega gutura muturire waku wi mukenu utegukuania maundu maingi utegukuania andu tondu ndukiuwi gikugi ga ukora ha na ga ukora ri na tikuga Wanjiru nie nawe twi very special kana twi immune ati tutingikorwo tugicemania na mitino kana hi gukua kana hi maundu maria makoraga andu aria angi ona muthikiri wa Inoro FM na tiri ihoya ritu no wega menya ati maundu macio makoraga andu ona we no magukore kiuria ni riri mangigukorwo hana atia korwo muthenya wa umuthi Ngai uga ucio niguo muthenya waku wa muthia thiini wa thino ri ngoro yaku ri ingigutwara ku kana andu mangiuga ciiko ciake no ri arahanaga mundu mwega no Ngai arora ngoro yake Ngai arora meciria make kuria gukoragwo kuhithikite kuria gukoragwo kuhana mutitu akona kindu kimagigi Kristo arotuiguira tha Mesia arotuiguira tha ati ngoro citu kanua gaitu ciiko citu itwarane. Amen. Taru muthenya wa ira twatigana haha ngeinuka ndiragikora hena kwina jam ndirarigwo niki Thika Road kwina jam uguo na jam ire yagirire gukorwo ni ya mwena uria ungi wa gukingira town ya kuma town ri niki no ithe kumbe haria mbere he ngari ya blue ngari nini ya blue igirite rori-ini trailer na ambulance hau ndireyuria ciuria nyingi muno ndirauga nie ni nginyire wira-ini ndaruta wira na riu ni gucoka ngicokete kana gugithie kuria ngigithiete ni wega uriku njikire Ngai ni wega uriku njikire Ngai niki giki ndimuhete ni undu wa that ici tiga kumucokeria ngatho na gutia kiugo giake ri na kumuhe gitio kiria kimwagirire ri na ni Wanjiru ri icio ni irathimo iria tutonaga acha icio ni irathimo iria tutaraga na turiganagirwo tukata kawaida tugitugutarie tugaga atiriri Ngai nduhete ngari ta ya ng'ania Ngai nduhete nyumba ta ya ng'ania Ngai nduhete position ta ya ng'ania tutaraga maimo no ni kuri maundu maingi muno Ngai witu atwikagira o atenge tuhingura maitho hari mundu wanjirie Ngai ngikuhingura maitho wone gukugitira na kugitira wone gukwehereria ira ndireraga mundu turaragie nake ngamwira ona rucini wokira kera Ngai majehereria andu anuks tondu muthenya wa ira Wanjiru ndiratindire hare Milimani Low Court na ndikirio hau Milimani Low Court ungiaragia na andu o uguo ri ndirakorwo ngimenya ati ta makona guthi njera ti undu muritu no wikore tondu amwe ama wakiri maria turaragia nao maranjiraga ati magituku deal na cases ma kindu gitagwo dawa cia kurevia andu aria mendagia dawa cia kurevia ni ati ngikorwo muthi ndi mwendia wa dawa cia kurevia andu aria huragira ona oni maikagio ngono wa muthuthuria wikitwo koguo Wanjiru giko ni guhuragira ngakwira woi ni gucererwo woi Wanjiru banga kaundu kana woi Wanjiru umenye no wikore ati thiko 10 ni waikio thiini uthuthurio giko no ranyita ndio kana ranyita na koguo tikuga ati we na nie na mundu ucio ngete ithu tukirie andu ega muno ni ati ni Ngai utuhithaga ni ati ni Ngai ukoragwo wi hamwe na ithi na koguo ni ndireraga mundu ucio ngamwira no wega kwiraga Ngai rucini wokira atiri jeherani na andu aria mangituma muthenya wakwa uthuke jeherani na andu aria mangituma muturire wakwa uthuke Wanjiru no ucemani na mundu muthenya wa umuthi uture wiriraga
aingire thini wa muturire waku atuke kironda aingire thini wa muturire waku akurehere maundu tari namo mirimu tari maciro tari muciĩ wari mwega mundu ucio authukie wothe good no yakwiraga Ngai ndeithagia tu ona aria ngucemania nao muthenya wa umuthi reke makorwo mari andu a roho wakwa reke makorwo tu mari andu wega ni tondu ni Ngai mwega na ni Ngai mwiguothe na mutugi niguo ndumucukani araruta wira utuku na muthenya utigirira andu a Ngai ni marira na andu a Ngai ni maga kirigiriro na andu a Ngai ni maga ki mwihoko amen nigetha makigwe meke atia marakarie Ngai. Thank you so much na matuike ehia. Ndirona wega ni thaa 10:25 ni thaa 10:25 tu rucini rwega reke twambe tukuririkanie kuria gwa 22989 ugicera mucio cio ri gwa 22989 ukuhota gutuma ndumiriri nguhi tari murata wi haha witagwo Stephen Macharia Kago wa Kairo ni atumite yake, James Rukaho wa kuria Thika ni atumite ndumiriri yake, Michael Jogu wa Kivirigwe kuma Kirinyaga onake ni aragituthikiriria mena Martin Heri wa Kirengero. Itoi kana kuria Facebook ni urikitie kuingira mushusho muthikiriria witu wa Karurani ya kwihugura mweno cio nigetha arikie gukorwo agikuona na tukorwo tugietha ndungata ya Ngai uria gukorwo akinyitanira na ithui umuthi thiini wa Intercessory Friday na makiria tukera Ngai ni tukwenda amenyage ati ni tumwendete na ni tumutite na ni tuonaga uria atwikagira undu gutiri undu muru ta mundu agagwikagira undu ona riu tiga Ngai mundu agaturaga agwikagira undu akunyitagirira undu agakorwa ni araguteithia no we nduonaga mundu ni iguaga uru muno no tawe urie ikwaga gucokagiria Ngai ngatho na maria twikagira gutire mundu ungitwikira gutire besha ingihota gutwikira gutire utongo ungihota gutuhingiria maundu mau kogwo rucini rwa muthi ni tukwenda Ngai amenyage ati ithuĩ ni tuonaga na ni tucokagia ngatho ni horo wa maciugo nditu muno makiria kuri mwena wa Facebook ya Ino FM ri Dikon Kanyi mweja arajira twi hamwe muno wega ta wega kuma guku mwena wa Subukia ni ngatho Brionesha kajira mitambo-ini muno makiria kuma kuri mwena wa Giriabu ona mundu gutwe Charles Kafukafu karajira akarati na twi hamwe muno makiria Njogo na Mukudi wa Muduro kajira pamoja sana tuko pamoja sana ashonere mekure mwena wa live Inoro FM na no guthuke mwena ucio no like dumiredio na Ngai na kurathima. Amen. Asante sana na kuria kwa 5241 na kuria kwa 5241 kuni kuwa biaire kuni kuwa besha shirira kitakwaririe muthikiriria witu nituramenya ciringi 10,000 ndugiaga undu ungika nacio undu wa bata ciringi 10,000 no cikunyitirire maundu-ini matiganite na riu turacokeria Ngai ngatho ni undu wa mbura iria atuhete ri iturahoera nginyagia aria matari no hoti wa mbeu Ngai amaririkane aria matari no hoti wa kugura fataraitha Ngai amaririkane aria matari no hoti wa kurimithia migunda yao Ngai arotwika wa kumaririkana na Ngai akimaririkanaga Ngai no akuririkane na kana agerere njira ya Rembesha Maisha Ngai no agerere njira yo nigetha kunengererie 10,000 ta muhotani turari nake Ngai ni aramuririkanire na aragerera njira ya Rembesha Maisha gutigirira ati murato cio witu na inuka na 10,000 na ni ahota gwika atia kuhanda na gukorwo na fataraitha yake kugo nae muthikiriria witu tokorwo Ngai arenda kugerera njira ya Rembesha Maisha gukurathima na gugucenjeria muturire makiria na weekend ino he mundu gacenjerio rucio ni kwihota na 3 million ari mundu gacenjerio Sunday ni kwihota na 1.5 million tukiario horo wigio muthi ithe turario horo wigio 10,000 ithaa riri ritu ria mbere 10,000 ithaa ria keri na 500 githakia hagaria na wakorwo kiuga ciugo njega muno ciugo ciana ino ni mundu gwitumiria muthungu ati gutire njira Ngai atangigera gutiri onere ku Ngai njira atangigera na tongoro njira iria Ngai agukorwo akigera muthenya wa umuthi ona ni uramuhoete ona ni umwihokete ekugera kuria kwa Rembesha Maisha akunengereria ciringi 10,000 tu oro uguo utari uraumagara guthibira ona kana utari urambiriria wira waku customer ana atari araingira ri ukorwo wegwatira ciringi 10,000 dwe thimu yaku thi hari happy bill number wikire 525241 account wikire Inoro
Inoro amount ikira shiringi 100 tafadhali peke yake. Rushini ruru rwega macio magiotigire Ngai 5241 account Inoro amount 100. Asante sana. Nitha ikomire na nuthu tugiguterefa wega dereruka Intercessory Friday geto wajiro wa Fausto geteka wa karura wanyuto. Karibu sana Lucas the Worshipper na rwimbo Ngai muthemba mwega dinabere na gutuma ndumiriri yaku nguhe ya ngeithi kuria gwa 22989. Nitamururumo waragia kiugo docio de ikainaina ikagegeara mbere ya maitho maku nikio ndoiga we Ngai tugi moige itagetareria neodugete no tugi moige itagetareria tugi moige no vega wakue logetarereka ironeda Kumagosha roho wako niwe okoretwo nanie kure roho wako niwe mwathani niwe okoretwo ore wa mwana wako nikio ndoiga kumono woshine ciaku Amen, amen, amen. Ritho ria Jehova rigakorwo rikwerekeire rucini rwa umuthi muthikiriria witu na ritho ria Jehova rigakorwo rigikuona rikona maria mothe uragerera maria mothe urahetukira maria mothe mari muturire-ini waku ritho ria Jehova niririkitie gukorwo rikiona na we umwitigirite rucini rwa umuthi we umutite rucini rwa umuthi agatwika wa gukuririkana thiini wa ritwa riake. Thank you muno Lucas the Worshipper rwimbo rwega Ngai muthemba mwega we ni wokoretwo na ithue kuma tene na tene ari thaa 11 tigaritie 26 minutes na tukiri na ndungata ya Ngai mita rainine tutana korwo tugikimwira karibu ni wega tugikuririkania gushare na ihenya kuria gwa 52
5241 5241 rucini ruru rwega wahota gukorwo ati we niwe gukorwo kinuki kirathimo gia ciringi 10,000 wona betikira gwathika wa mwithe tuthiite mbere-ini ya Ngai na mahoya ri njiraga mundu ona kabo kingira rita rimwe gukira ukiuge ni ndikuingirite kana ndigwiciragia ati no hotane ingirona rita rimwe he mundu ugire aigagira thaa 10 na ndagika 20 he mutumia uragitwirite we okagira 420 okagira githaa gia 420 akagura voucher githaa gia thaa 3 akagura voucher na muthenya wa ira urai muthenya wa ira kani iyo ni muthenya wa ira jana iyo ri ni Haruni iyo ni Haron ira ni Sara aitha ikerekaria mbere thank you so much muthikiriria ni gutwihoka tondu muthikiriria uri uragituma igana riake kuria gwa 5241 agakorwa kimenya mucii wa Inooro FM ni mucii wa kwaria ma na ni mucii wa kwaria na gwika na tukirio hau karibu sana ndungata ya Ngai rucini rwa umuthi ni wageithika. Asante sana Wajiro. Ni kwega geithia wa Karura wa Nyuto. We mwega Karura wa Nyuto. Ndi mwega muno makiria. Amina. Amen. Karibu sana. Asante sana. Warahuka ati umuthi? Warahuka wega Ngai niadirikanite. Akahe mihumu. Ndagatuma nyone muthenya mweru nindiracokia ngatho muno tutindo wa kawaida. Ngai tuno mwega na mwihokeku. Amen. Karibu. Asante sana. Na riu githaa gikiri itheti githaa kiega agia guthie mbere ya Ngai na kwira Ngai ni atwikite wega. Ni horo wa ma. Ni turamenya maria atubangire ni mibango iri atubangire ni mibango miega na ya thayo. Geithia muthikiriria witu na nigetha nginyagia agikumenye onake. Thank you very much. Ni wega muno Wakarura. Nie njitagwo Apostle Shadrack Njirago wa Muriithi. Na ngoragwo na kanitha wa Grace Inheritance Church International na ni ngatho ndiacokia ni kwenda kugeithia muthikiriria wakwa wa Inooro handu hothe aruma muthenya wa umuthi na tindu wa kawaida kuona muthenya mweru na nigugiciria mundu wothe wina mihumu kahinda-ini gaka abati gukorwo agicokeria Ngai ngatho akimura ni wega gutakumakania maria aratigiriire agikoma uria marahanaga gutakumakania uritu uria arararire naguo kana arakomire naguo tondu mathiko ni maturaga thiini wa ibuku ria Zakaria ati nake Ngai witu eruhagia tha ciake rucini o rucini na koguo ni tha njeru twi thiini wacio muthenya wa umuthi na angikorwo twi thiini wa tha njeru ni kuga Ngai ni atuhete kanya kangi ga gwicurania wega uhoro wa gutiga maria matuhatiriirie na maria matwagithitie thayo na maria matumire tukorwo tukirira matuku maingi agatuhe kanya kangi keru ga kwambiriria ringi weru na kwambiriria ringi na njira njeru nigetha miturire itu ituke ya kuga na ituke ya kugena thayo na ituke ya gutherema kuringana uria Ngai angienda. Uguo ni wega ni ndu wa mathaa macio njokora ringi muthikiria wakwa handu aruma thiini wa bururi witu wa Kenya ona ma thiini wa diaspora ni june matuthikiriria githaa giki na koguo Ngai witu ndari aratukania mundu ona uriku mundu wi gukuhi na mundu wi kuraihu regwa mugambo uyu wakwa ni abati gucokia Ngai ngatho oguo ndakiuga nanie ni ngenete na ngacokeria Ngai witu ngatho ni undu wa maria atumite jigethe na maria agutuma kiroke umuthi nyamukire na njue matuo maguthie thiini wamo maundu maria Ngai agukorwo thiini wamo tugitwana rugendo ni gwenda kurekio Ngai na njira yokuhi na nigetha tugicoka kuhoya tukorwo twina muthingi wa mahoya maitu na nigetha tumenye haria tumite na haria tugithiite ni gwenda kwaria uhoro wa mundu gwitwo Esther na Mordecai na thiini wa ibuku ria Esther gicunjĩ kia 4 uri kuga Esther chapter 4 verse 11 he maandiko mariho ngwenda matuĩke mũthingi wa kiugo kia rũcinĩ rwa ũmũthĩ maratũhe ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Esther njokera rĩngĩ Esteri na Gĩkũyũ Esteri
gĩcunjĩ kĩa 4 mũhari nĩ wa 10 na 11 irauga atĩrĩrĩ na nĩ ũndũ rĩ menya atĩ we ũngĩkira ihinda rĩrĩ Ayahudi nĩmekuona kĩhonia gĩthethũ nĩmekuona kĩhonia gĩthethũkĩte na handũ nĩmakuona kĩhonia gĩthethũkĩte na handũ hangĩ ona mahonokio no rĩrĩ we menya we mwene ona nyũmba ya thoguo nĩ kũninwo mũkũninwo biũ na ningĩ rĩ nĩ ũndũ nĩũĩ kana hihi watuĩkire mũthamaki wa mũndũ wa nja ihinda mũndũ wa nja nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩrĩ kĩũmbe reke njokere hau nĩgetha tũnyite wega arauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ rĩ menya atĩ we ũngĩkira ki ihinda rĩrĩ Ayahudi nĩmekuona kĩhonia gĩthethũkĩte na handũ hangĩ ona mahonokio no rĩrĩ we mwene ona nyũmba ya thoguo nĩ kũninwo mũkũninwo biũ na ningĩ rĩ nĩũĩ kana hihi watuĩkire mũthamaki mũndũ wa nja nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩrĩ kĩũmbe athani Ngai witũ arogocwo nĩ kwenda gũtarĩria oro hanini tu oro wa ciugo icio twaigua nĩ ciugo cierirwo mũndũ gwĩtwo Esther hĩndĩ ĩrĩa Ayahudi mandĩkĩirwo marũa ma kũninwo magũitwo marĩ othe na Mordekai ũcio warĩ mamawe wa Esther tondũ nĩ mũndũ maandĩko maugaga etigĩrĩte Ngai wa mũhĩrĩga wa Isiraeli nĩ akoretwo aiguĩte kuma na igũrũ atĩ nĩ ihinda rĩega rĩao rĩa gũkĩra na kwĩhinga na kũhoya na hĩndĩ ĩyo nĩguo nake mũthamaki akoretwo etana iruga na mũtumia wake agakorwo anyararĩte na akamũnyũrũrithia agakĩmũrekia na akakiuga etherwo airĩtu arĩa mangĩũka nĩgetha maharĩrĩrio mathondekwo wega gatagatĩ-inĩ kao matonye kwa mũthamaki ecagũrire mũtumia mwega wa ikuru mũtumia mwega wa mahinda macio mũtumia mwega ũkũmũteithia mũtumia mwega mũthaka angĩtũra nake ekeneire na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Esther nake akoretwo agimarĩte na ririkane Esther arĩ mwana ũtarĩ na nyina kana ithe arĩ mwana wa ndigwa na mwana wa ndigwa tigania atĩ nĩ akĩrĩ na Mordekai ũrĩa warĩ Mũisiraeli ũrĩa warĩ mũndũ wa Ngai waiguĩte Ngai na warĩ na roho wa Ngai ũcio nĩwe waiguire mũgambo ũcio nĩwe wamenyire mahinda nĩ makinyu andũ aya a Isiraeli nĩ mandĩkĩirwo marũa na matigaire ndukũ nini nĩgetha matuĩke a kũũragwo na hĩndĩ ĩrĩa gwagĩtirio airĩtu aya mũndũ ũgwĩtwo Mordekai nĩ athire kwĩ Esther na akĩmwĩra rĩu ihinda nĩ rĩaku wĩharĩrie nĩ tondũ thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki nĩ kũrendekana mũndũ ũrĩa ũngĩthiĩ atuĩke mũtumia wa mũthamaki nĩ tondũ wa ũndũ ũcio nĩ tũkwenda kuoya ciugo ici tũciĩkĩre ihinda-inĩ ta rĩa ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ maragerera maũndũ-inĩ maritũ hĩndĩ ĩrĩa andũ mandĩkĩirwo na rũthiomi rwa ngoma nĩ arĩ rũthiomi rwake rũrĩa andĩkaga naruo agakiuga we mũtumia ũcio ciana ciaku itigatherema na itigathoma we mũthuri ũyũ nyũmba yaku nĩ hĩndĩ ĩgakinyanĩra we mwanake ũrĩ ũgũthoma no ndũgakinya harĩa wĩriragĩria ndũkagĩa na destiny kana destiny yaku ndũrĩ hĩndĩ ũkamĩona we mũtumia ũyũ we mũirĩtu ũyũ mũnini nĩ ũgũthoma na ndĩrĩ hĩndĩ njata yaku ĩgacangarara agakĩaria maũndũ maingĩ igũrũ rĩa andũ ũcio mũcukani agakĩandĩka maũndũ marĩa Ngai marĩa ngarũko ũrĩa Ngai arĩte igũrũ rĩa ciana cia Ngai agakĩandĩka maũndũ igũrũ rĩa bũrũri toyũ witũ wa Kenya ngarũko ũrĩa Ngai awendeire
agakiandika agakiuga bururi uyu ni ukuhotoma bururi uyu ni agutigirira nwagia bara bururi uyu agakiandika kuragwo kwa iroto agakiandika kunyarirwo kwa andu no ni atiriri Ngai witu nake ni mwega ni akoragwo na muteithia wa kirindi giake wetagwo Roho Mutheru hani turona mundu ugwitwo Mordekai arugamite kanya-ini ka Roho Mutheru akeriria Esther kamuvanga turuturi turake Roho Mutheru ucio niwe twatigirwo ni Yesu Kristo atuike wa gutongoragia atuike wa gututhomithagia maundu mothe na atuike wa gutumenyithagia wega wa Ngai na tugutura gukuthi ni kwenda gucokia ngatho ni tondu wa Roho Mutheru ucio niwe riu urugamirwo ni mundu ugwitwo Mordekai na ni wakirire Esther uria guterie kwa muthamaki uria Ngai arenda uria makwibanga Esther eragwo maundu macio nigetha eharirie tukicoka thutha hanini Mordekai ni aramwira ati we Esther tondu ri kwa muthamaki ni tukuhoya ugie na kibali ugie na horo wa kwendeka ni muthamaki na nigetha wona wagenda kwendeka ni kunyihanira rundu wa mathaa maandiko macio wagĩa na kwendeka nĩ ũkũhota kwarĩria mũthamaki no mwĩre akanja marũa marĩa twandĩkĩirwo makũragwo nĩ ajariri na nĩ thũ citũ. Oh my God, haha niho riu twenda kuingiria muturire waku na muturire wakwa rucire rwa umuthi na Ngai witu ni mwega tondu okaga mahinda maria magirire mathaa maya urokira utakumenya ni ati ugwika urokira utakumenya gugikara ati thutha-ini urokira utakumenya murimu ucio gaukinyia ku urokira utakumenya tio cio wa mugunda ugathia atia nona akero muthunira kwira atiriri mahinda maya ni magukira kwihinga na kuhoya mahinda maya ni magukira kwihinga na kuhoya na Mordekai ekira Esther wona waga gwika uguo we na nyumba yaku nĩũgũthira we na nyũmba yaku andũ arĩa angĩ magĩthira no ũgũthira ũguo nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ we mũthikĩrĩria wakwa wa Inooro rũcinĩ rwa ũmũthĩ we angĩkorwo nĩũkũigua mũgambo ũyũ wa Ngai ũrerwo warahũke ũhoe no ehinge wona gwĩka ũguo andũ arĩa angĩ mũriganĩtie mokĩre mahoe na mehinge kana Ngai nĩakũrehe icokio rĩa mũthenya ũngĩ tondũ we nĩwe wĩna icokio rĩa nyũmba yaku tondũ we nĩwe wĩna icokio rĩa mũtũrĩre waku tondũ we nĩwe ũkuĩte icokio rĩa bũrũri ũyũ wa Kenya tondũ we nĩwe ũkuĩte icokio rĩa studio tondũ we nĩwe ũkuĩte icokio rĩa maũndũ marĩa magĩtĩire hinya marĩa Ngai akũmenyithĩtie na agakĩrwo atĩrĩrĩ ũngĩaga gwĩka ũguo-rĩ Ngai nĩagwetha njĩra ĩngĩ tondũ Ngai ndarĩ hĩndĩ atiganĩrie ciana ciake no nĩendaga mũndũ akarũgama kanya-inĩ ririkana thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli akĩrũgama akauga nĩ kũrũgama ndarũgamire yethe mũndũ ũngĩrũgama kanya-inĩ. Oh my goodness, Ngai nĩacũthagĩrĩria agacaria mũthenya wa ũmũthĩ n'ũcio ũngĩrũgama kanya-inĩ n'ũcio wĩtĩkĩrĩkĩte kũrũgama kanya-inĩ. Mũthikĩria wakwa ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ wewe na ũigĩrĩrĩki niĩ ndĩ na ũigĩrĩrĩki mũndũ wothe na ũigĩrĩrĩki atongoria bũrũri mena ũigĩrĩrĩki na hatiagĩte mũndũ ũmwe Ngai arĩirie ũhoro wa ũtongoria bũrũri wa Kenya akĩmwĩra nĩ tondũ ũrĩa ngoma andĩkĩte kũnyarira ũrĩa kũnyarirwo kwa bũrũri kũnyarirwo kwa ciana citũ igĩthoma kũnyarirwo kwa arĩa marĩ kũrĩa wĩra-inĩ wa mbirarũ kũnyarirwo kwa arĩa marĩ kũrĩa wĩra-inĩ wa makanika ngoma nĩ andĩkĩte no nĩ atĩrĩrĩ nĩ hakũbatarania mũndũ ũmwe ũrarũgama acarie maũndũ macio mothe na tũthagie na thakame ya gatũrũme twagĩkanja maũndũ macio maandĩko thĩinĩ wa thimo 10:20 Proverbs 18:21 14 mũhari wa 20 ĩrĩa marauga atĩrĩrĩ nĩ tondũ thĩinĩ wa tũnua twitũ nĩ twathĩrĩirwo hinya na ũhoti wa gwathĩrĩra gĩkuũ muoyo kana gĩkuũ na twakĩrwo atĩrĩrĩ na warĩa mendete rũrĩmĩ rũu na warĩa mendete rũrĩmĩ rũu marĩrĩaga maciaro maruo. Mũthikĩrĩria wakwa nĩ kwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ kanua kau gaku no gakanja maũndũ mothe kanua kau gaku no karia ũrĩa Ngai angĩenda okaria no ũcĩpe mũtũrĩre waku no ũcĩpe no tharie maũndũ marĩa ngoma andĩkĩire destiny ya ciana ciaku na kuoguo nĩ ũndũ wa mahinda ndikwenda gũtonya mũndũ thĩinĩ wa maandĩko macio no nĩ twerwo atĩrĩrĩ Ngai nĩ gwĩtana etanĩte akauga hagia mũndũ ũkwarahũka arĩrie gĩkĩro kĩrĩa tũragerera rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondũ wa mathaa nĩ kwenda tũhoe nawe
muthikiriria wakwa na nigetha Ngai atonyerere na nigetha Ngai oerere na nigetha Ngai amenye nawe ni uramutia ona ni turamutia ni tondu we niwe kiambiriria kawira wothe mwega thiini wa miturire witu na noyo goka kurikia ni tukwenda riki na ithuĩ rekei tucokie ngatho rekei tuhoe Ngai witu Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na uria turaga muoyo we niwe kiambiriria kia maundu mothe thiini wa muturire wa mundu wa guku thi na muthikiria wakwa mwende wa Inoro rucini rwega agereire maundu maritu na agatukanirwo na akarigwo ni ati angika rucini rwa umuthi ndaria ciugo Ngai ni waritie ya gututongoria na gutwira ati thiini wa roho mutheru wona twenyukia roho mutheru nitukuhota gwathirira maundu maitu na ni nguoya kanya gaka tandungata ya Ngai na ni ngwenda gwacirira hinya na uhoti thiini wa muthikiriria wakwa undu ati Ngai kiugo iria kwaria muthenya wa umuthi etana na iguru Jehova Ngai ni ukumuigwa ni ugucenjia muturire wake ni ugucenjia meririria ni ugucenjia ni ukuhemeriria mambo yake maria turagariragira ni ukuheana direction ya kina chito kuthenya wa umuthi ni ukuheana direction ya ciana iria itonyete uni wa fagi na dawa cia kurevia Ngai witu ni ugutonyerera muthuri uyu uthiete barabara agietha wira na rokorwa agite Jehova Ngai ni ugutonyerera mutimio uyu ukoretwo akirire ni wakwa ngamwana ni ugutonyerera mwathani thiini wa andu thiini wa makanitha maitu ni ugutonya Ngai thiini wa mwiri wa Jesu Kristo na ni ukuheana direction ni ukumina githagathago Jehova Ngai ndaguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu urominira andu githagathago thiini wa ritwa ria Jesu kwitukira hinya na watu wa roho mutheru ni kwenda gukanja marua mothe mandikitwo mauru makuraga makunyarira kiana ciaku muthenya wa umuthi muthikiririo wa Inoro thiini wa ritwa ria Jesu ni kwenda kwehinya na wathani na ni ngumomora magogona maria mothe mahanditwo ni ngoma maria ahandaga makunyarira wira uria mwega wambiriirie Ngai thiini wa bũrũri wa Kenya mathina maria mothe marondeka ni tondu wa magogona ma mucukani ni kwenda gukanja muthenya wa umuthi marua maria andikite ati bũrũri wa Kenya wakinyanira ati ndugakithie ndukagia zayo na ndugatherema ni kwenda gukanja magogona maria mothe makiambararitio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ni ndarugama kanja-ini Ngai na ni ndathaitha ni tondu wa mehia na waganu uria tungikorwo twikite bũrũri wa Kenya uria ungikorwo ukitwo ni athuri ona atumia na anake na ciana cia ngenge thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ni kwenda gutia ritwa riaku Ngai ni kwenda gukurigathĩria Jehova Ngai no horokia andu aku mwathani ona ngikorwo ni makinyite kahinda makarata maundu matangikinyanira magakorwo ni marikirire mathĩna-inĩ Jehova Ngai ni kiugaga muthenya wa umuthi ati we no ucenjerie mundu muturire ona aria theni ugite no rute mundu kiara-ini umwambararie ariane na nene bari arie na thamaki Jehova Ngai ukiruta mundu gwitwo Daudi mari hana ria mwiro na ukimwambararia ukimwiga iguru ukiruga maguru make ugikinyithia ndumba-ini ya ihiga nake akiandirira nake riria era andu uhoro ucio magakena na makagweta ritwa riaku Jehova Ngai ni ukuringira mundu kiama ucio thiete matukũ maingĩ atarĩ na wĩra ũcio ikarĩte atarata mũndũ ũrĩa watiganĩirie kũrerwo ndepa ũgwĩtwo kũrerwo ndepa thĩinĩ wa ihinda rĩa Daudi Jehova Ngai uririkane andu aku Jehova Ngai uromeka wega uromamenyithia we ni we Ngai hĩndĩ ĩrĩa Israeli iria bũrũri-inĩ wa ũkombo mana hata makurota tondu matietĩkagia kwĩ mũndũ mũthenya wa umuthi nĩ ũndũ wa ciugo ciaku na hinya na ũhoti wa roho mũtheru nĩ ũgũthiĩ no mwarahũre nĩ ũgũthiĩ no mũhe ihinda rĩega rĩa gwĩcũrania direction rĩa kuoya rĩa gũtiganĩria maũndũ marĩa mothe akoretwo akuanĩtie mĩrigo ĩrĩa yothe atitikĩte Jehova Ngai nagie na gwĩcũrania na kũmenya we nĩwe mwĩte na kumenya Ngai ni ũkaga kũhonokania na guoko gwaku ti kuonju ritho rĩaku rĩtirĩ njeri ũgĩthiĩ kũhonokia andũ arĩa wendete na tondũ nĩ twendete Jehova Ngai nĩ wendete mũthikĩria wa Inoro nĩ wendete andũ a bũrũri wa Kenya nĩ wendete andũ a Kenya me diaspora Jehova Ngai nĩ ũkũmeka wega mwathani na rĩrĩa marĩrũgama mwathani rĩngĩ nĩ marĩgĩa na ũira wa ũhotani na nĩ marĩugaga ti-itherũ Jehova nĩekĩte na andũ arĩa makuona ndeto icio metĩkĩre kũgũra rĩĩtwa rĩaku na metĩkĩre ũhoro wa ũhono
macokio makiugaga ti nzero Ngai nĩ arigĩrĩire andũ ake kĩama thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai nĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia ndauga nĩ wagĩrĩire tondũ nowe Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Rĩrĩa tũngĩcemania rĩngĩ Jehova Ngai twĩna mawĩra ma ũhotani nĩ ũndũ wa guoko gwaku nĩ ũndũ wa hinya waku na ũhoti waku Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. No tũrĩ gũcokeria ngatho tuge nĩ wagĩrĩire ririkana mũtabania wata eno ya rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa Inoro ona arĩa metanĩtio nao thĩinĩ wa Inoro aruti othe a wĩra na ũtongoria wa Inoro na ũiga moko-inĩ maku Ngai ũrotheremia ũrowambararia ũrotũma tandae ũrotũma fereme thĩinĩ wa ciothe cia thĩ ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ũrogotwo na ũrokumio Ngai rĩrĩa tũraigua ũrĩa wĩkĩte thĩinĩ wa mũciĩ wa Inoro na andũ arĩa marutaga wĩra na arĩa metanĩtio Mwathani na ceceni ĩno no tũwagũcokeria ngatho na tuge nĩ wagĩrĩire rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya ũrenda acokia ngatho. Amen, amen. Hallelujah, hallelujah. Asante sana. Thengio mũno ndungata ya Ngai akũrathime. Amen. Reke tũkwendere ihinda rĩega na weekend ya kĩrathimo. Amen. Amen, amen, amen. Asante sana. Ndacokia ngatho mũno makĩria Ngai wa moya mwĩke wega. Amen, amen. Na akĩmũrathime andũ matinde wega kwĩna ũhotani. Nĩ ũhoro wa ma. Ũkorwo na weekend njega. Jika
ceceni hakuhĩ nawe. Inooro FM, ceceni hakuhĩ. Thank you Jane Muthoni, rwimbo rwaku rwega Jehova ni ndoiga ni wega ndu wa kurekaga ritwa riaku rijikare ikuhi. Rwimbo rwatukinyithia wega riu thaa 11 ina ndagika imwe tu turugie ithaa tugutariria uria ungihotanira na no wehotanira ikereka ritu ria mbere kuria kwa Rembesha. Thank you. Thaa 11 na ndagika imwe rucini rwega. Tutakigira ithaa ria keri. Na ithaa riri ria keri Jeff ni agikoragwo akiingira agoka gatucerera ndagika nini na tugagicerera muhotani witu wa mbere. Jeff agagitwira kwao kuhana atia na agikinya muci uyu atari atia. Jeff, morning. Good morning wa Jiro and wa Karura. Kwega, good morning. Na Sara. Sara Gosho. Sara wa Jiro. Kuhana atia? Witu ni kwega. Ni kwaura gabura. Kega we rucini. No gukinya haria hetagwo Thindegua. Ndakora hatiri kindu. Ngioka ni gukinya haha ningi hetagwo Muthaiga. Ni haura kanini. Ngioka kwambata gutiri. Ona uria wihumbite ri processional we na kure no ni kurathuthua riu wega biu na kaheho kenja kwina kaheho inyu murarite wega thayo ndathikiriria muhunjia na ni ari horo mwega wa mundu ati mundu aigitwo handu ni tondu wa ithaa fulani uguo na nyu haha ni tondu wa kiundu fulani ini uguo andu magithii wira rucini makiarahuka magithii wira rucini makamuthikiriria mukamahe mwihoko uguo niguo ukoragwo kuhana na niguo wega. Yes, eta mundu ucio egwitwo Ezekia. Ati Ezekia kana Hezekia? Ezekia ona uria andikitwo ri ni ndona Ezekia yandikitwo joiria yake ino ni E Z E C H Ezekiah. Ino ni Ezekiah I A H Ezekiah izan ni ritwa ritagwo Ezekiah. Okay, ndui ni njui Ezekia wa kirikaniro tagwo Ezekiah ni ritwa riku na bahithe wiri Ezekia ri noe Ezekias. Ezekia noe Ezekias. Gusheru ni riri no turaonaga Recho kwa ndumandikaga Recho ya EL jo ya EL muno na ya AEL anyita ni kule ndumetagwo Philip wa single L ni kule ndumetagwo Philip wa double L ukuringana uria muciari andikire birth certificate bas na ni wocio Rushini 3 million. Sunday 1.5. Monday 500. Tuesday 1 million. Wednesday 500. Thursday 500. Friday 1 million.
500 koguo muthi 500 so murata witũ tumugerio ringi just one time tukimutiga nigetha wira ti umwe wira ni muingi wa kuruta aigua mathaa maratengera na matuko mathaa marathi wa gutengerania namo o riu urari na miaka minini riu niwe ona mundu ni aroneka ndaigua ura mundu akiuga ati ndari munini na riu ndi mukuru ro ithe witu ucio ngari onete haraihu muno ati ndari munini na riu ndi mukuru kana ke mahado no kana no korwe katoloni mahoya by the way kana korwe bafu aigira ni auga to copy this tune ndike ka tune yake nino yago ikirite horerete kana ni akati ni anyongoa turahete muheire thimu muheire Tuesday twaheire andu eri matano matioire ni tondu ndu ndamuhure na thimu yakwa na cokire akihura kija ni menyire ni inyui tondu na mathina maingi ndingioire thimu yo sure riu nyonire atiri na tondu ithibia ti ciakwa na githimu tianiriire ndahotana maundu mau mangi ma thimu ni make tigana inamo rogo ciathire rukora gisachiritwe giuka ona ni makoragwo masivite ona muthikiriria ni akoragwo asivite na beno ino ya 0722200720 ni akoragwo asivite kugu ambiri sure no cio ni asivite riu ri ketuma tuhorere tondu tutingikira mundu we no riu ri umane ati tuhuraga tu nigetha andu ma confirm ti itherũ mbeca ni ciekate mundu akauga ni cikungirio wara nikio tuhuraga tutikoragwo na uru ona tikwanika ona mwarimu mucio endwa na nginya ni arakara mundu angire kwenda tekenago na ni riu ri ukimuhuragira waki thina mbere mugitinde wega. Asante sana. Thank you Jeff. Tukenaga agitucerera every morning. Besha icio cianyu ni ciama. Besha ici ciarembesha maisha. Murata witu namba yaku irikite na 40 cikoragwo ciri ciama. Na by now kumari atwambiririe rembesha ndiwe ni atia murata we utari wamenya mundu ono mwe wanaehotanira either 1 million 2 million 3 million ona kana 1.5 million ona ginya ciringi 500 kae murata witu utaceraga matura tondu ngikorwo gicera matura makwanyu utajua at least mtu mmoja watu wawili ni tariu hakwa personally tariu kuria witu mwena wa Kirinyaga kuria Kirinyaga at least ni njui andu tatatu ni njui kinya mutumia wanainuka na 3 million na hau hakuhi Kabare muruti wakwa Airome wanainuka na 1 million na muthenya ucio niguo ari wa mwico ndamonire gwakwa ringi so ona ndi wakaru ndungiaga ndigiroko nani ona Ciro haha he neighbor Ciro inukire na mbeca cigana you neighbor Kasarani ni marite ingi muno mucio gucire ne twarire andu teri uguo no mwe wa haria mathuki etagwo mathuki no ngwana haria Kasarani andu twitaga reri-ini ya guthi handu miki na ingi marite ku 50 wa boi wa Githogo ni aheanite andu ni marite gwitu ni murumu akinya Kibibiri ginya Kibibiri andu ni mahete very nice Kibibiri ni kwanyu ni ku witu ona ko mutitigitwo na thutha very nice sithia kundu guothe kwa mundu ndagitigire kwa murato witu waturia kana besha ici nima korwo etagwo atia murato twenderwo ndimwite nderwo ndimwite Ezekaya we neinuka na 10,000 and it is very true na Ezekaya ona atakwo ya thimu na no tukumugeria o ringi girishi komishi thiini wa M-Pesa yake uria muthikiriria rimwe ariganagirwo ni ati bururi witu wa Kenya he kindu gitagwo igoti ona wakiruta wira ri taru mwiso wa mweri ni mwiso wa mweri ri ndigwiciria mundu uri orihagwo ngiri 50 akwamukira cire 50
kwanza litarere kana uri ori hago igana si aganyita cire igana bururi no nginya tujenge Kenya tujenge taifa na ndio majenzi marauga ni riri mishahara ile koma pangari thirikari mundu ucio woria kana mbeca cire cia mari jitikire tu ndimucokerie na ndiramucokeria ndinyihitie muno ati Wanjiru ni tuonaga andu magikua no kuga tutire twako tutingiuga gikuo gitire ho gukorwo ati wenderia akorwo akihota na mbeca icio ri tukuga itire ho na kugukira rabatara gwika no gwitikia muthenya wake no urikia tondu Ngai ni atuya kanya ga kumwaririria muthi ri togoro muthi ni muthenya wake koguo twina ciringi 10,000 no igukorwo ikuhatura o korwo na current umana ka balance hatu ga school fees ke hadu gathiri ke hadu urabatara kuriha ni muthi ni wa muri na mwisho wa mwezi kwa maundu maingĩ bills na koguo no wega mundu agicira kuria kwa Rembesha Maisha 525241 account andike Inoro amount ekira ciringi 100 ni na tokorwo na uyu ukiri na nganja ahota kuinuka ona nginyagia riu makiria ciringi 10,000 inuke na 500 Jeff ni akiuga muthi ni Friday mena kwina 1,500,500 koguo ri ona tigiti wa githaa gikiri gutire tigiti uragira atacokere ori ingi gutire tigiti uragira tondu machine ya Rembesha ndeigagira kuigatharia ati ni urari kuo ikageheria ritwa riaku kana vouchers ciaku cigaikio handu dustbin ni apana ikaraga machine ni no ria wikaga ni ati wagura umuthi nituge ni ugakigura rucio kana ni ukugura badai uri ogukorwo gika ni kuongerera mieke yo hotani tondu vouchers cigukorwo cikeigiha o kuigiha ni kerekari ritu ria keri thaa 11 na ndagika 11 getwo Wanjiru wa Fausto na ni getwo wa Kadra Wanyeto ni tugethereruka wega Intercessory Friday na thank you so much kuria gwa 22989 tukirora Anthony Muriuki wa Gathigia ni twakuona kuria mwena wa Karatina Tony wa tuko nayo wa Karatina Panuel Wainaina ona we mwena ushitu wa Karatina tutanauma county ya Nyeri thegio muno mundu gwitwo Simon Maina baba kuiwa Gatito Nyeri ona Lucy watu na urio kuria mwena wa Magana mwena wa Nyeri ona murata witu gwitwo Mzee Mwangi Njogo wi mucie wa Ishagashiro okuria Nyeri mundu gwitwo Mwarimu Jagon gaithika muno wi mwena wa Kandara nitwageithika rushini ya papa wi mucie wa Murungaru ni wewe Facebook uragitwira atia na itaraba uthi kure mwena wa Facebook ri wageithio ni Pastor Elijah thank you Pastor Elijah Texas tugeta kanda itago Jamii Revival Church njira kiri mitambo-ini muno makiria tugene gatho nundu wa gutwenda na gukira gututhikiriria ya murathime muno makiria na represented all the diaspora ya maratuthikiria rushini rwega guthuka kure mwana wa live ya Inoro FM matukurete ni mundu gwitwo John Karaja arajira ona kenera tuthikiria ni gatho Rachel Jenga Inoro FM kabisa thank you so much acionia mwere marathina bena gutwandikira kure mwana wa Facebook ya Inoro FM na muno makiria live gona mundu gwitwo Githiji wa Njogu na arajira Kitengela Fourways tuko present sana ni gatho muno makiria Miga Steve thank you so much ona we ni gukuonete rudo mundu gutu Samithu wa thengi muno makiria urajira ni mwarahukite o wega mwithini wa mutambo wa Inoro FM agia murathime message roge ona we rathimirwo o hau ona we ni guonete watu andikira guka PC thank you so much cionera marahukite hamwe na ithu Kate Mwaura gaida gikurathime na gwike wega nduruke Wanjiru njoke dirikania ndo ya magera ka waru matukurete mundu gutu Peter Githina arajira morning Wanjiru na Wakarura Machakos Country Bus Nairobi Githiria James Muriithi wa Kangara na Jaba wa Makutano ndimitambo-ini muno ya Inoro FM tukuga ni gatho muno makiria Gotea wa Kangara OGW na Wambui wa Muturi etagotoni wa Tuktuk thengi muno makiria Serafina Kenya Kajira ona ni ndimitambo-ini muno makiria ni gatho arahura wa Kangara OGW na Lucy wa Twana etagoma Maken kuma kore mwena wa Baricho thank you so much nyabro akafuiri Nyabro wakafue Nyabro wakafue uyu mweri ni akugeithia Yarahukite Nyabro okira tene atia mamurata wa mi arajira ako kwa mitambo sana ni ageithike na ageithia Totals nijui nikaragithie cukuru riu kasalimie sana nitwageithio ni mundu gwitwo Kariuki Mushifi wa Gathambi kuma Kirinyaga ona Felix Kiaria wa Gakui Kandara
na murata witagwo Steve Kago ekora mwena wa Kairo. Ni wega tugiamba tu wikiria tu hanini na murata ucio witu wa Kabui arigi ukarimu agitucerere athire iriku ndirakionire mendogo muno na Wambui wa Muturi koguo ni kuga Nyamburari ndorite no ndakoragwo rite wenda kiriho no ndakiurite no Nyambura karibu sana guku gwathereruka kwanja ugoka muthenya umwe wa Friday Tiodoi karibu sana mwarimu Moses Mogai Begio Gai ninyonete wega waku thaa 11 na dakika 15 rucini rwega Geto Wanjiru wa Fausto ni tuko ndani ya Thereruka. Orega iwe kagara Agare ode makwe okete Ningona Mageganyana dasya kumenyo Tenkyo gai oro tugera Ningona Mageganyana dasya kumenyo Tenkyo gai oro tugera Noro FM, shesheni yako we. Thank you gai oro tugera Ahide makwa oke mashakanya Thank you gai oro tugera Amokena Gada shakwa papa Thank you gai oro tugera Nenyo netone Orega iwe kagara Agare ode makwe okete Ningona Mageganyana dasya kumenyo Tenkyo gai oro tugera Ningona Mageganyana dasya kumenyo Tenkyo gai oro tugera Yangago, nyondo wako emoshie Thank you gai oro tugera Yasok yangago, nyondo wako esena Thank you gai oro tugera Agitagere, Roma menya gerere Thank you gai oro tugera Nenyo netone, orega iwe kagara Agare ode makwe okete Ningona Mageganyana dasya kumenyo Tenkyo gai oro tugera Ningona Mageganyana dasya kumenyo Tenkyo gai oro tugera Now hoti wago go lukena Thank you gai oro tugera Ogo ineye Rebara orosi Thank you gai oro tugera Umona urosi Irago sokerena Thank you gai oro tugera Nenyo netone Orega iwe kagara Agare ode makwe okete Ningona Mageganyana dasya kumenyo Thank you gai oro tugera Ningona Mageganyana dasya kumenyo Thank you gai oro tugera Na nyomba ya kwa togotora Thank you gai oro tugera Ukoro saga
tene ona tene Tengio Ngai orotogera Uri mawega ona kore oru Tengio Ngai orotogera Nenyonete Oregai wekagara Agare othe makwe okete Nengora Magegania na dasyaku Tengio Ngai orotogera Nengora Magegania na dasyaku Tengio Ngai orotogera Asante sana nitokuraha magegania na vashiaku ni thengio Ngai orotugira. Asante sana rwimbo rwega ruinetwo ni mundu gwitwo mwarimu Moses Mugai rushini rwa umuthi na hakatoreki wote salimikeni sana. Mutogoretio ni mwarimu Jagoni Geithikai Reverend Father Patrick Waweru Geithikai rushini rwa umuthi tumukumie Yesu Kristo tumukumie hindi ciothe. Ni thank you. 10:20 tutwaranite wega ikereka riri ritu ria keri Intercessory Friday. Iturera muthikiriria witu ena opportunity ya kwihotanira ngiri 10 ithaa ria keri tondu uma na mweke wa kwihotanira ithaa ria mbere na Ezekaya ainuka na ngiri 10. Ezekaya nduno ya thimu no nitukugerio riu tuone kana ni ukuhota gukorwo kinyitanira na ithui tondu ni undu wa especially ni undu wa nginya murumurata tocio gugituritie kiuria Majuru thimu ya rucini ri ndigukiuga uguo niguo hana okuga no mieri tondu mundu ganine rudana igethinjwo gathimu ka rucini ru ruothe rimwe mundu ni arega kuoya tondu ahota gukioya wigue ni aje babe tondu kiri na bravo itakirira wi mucogothi maundu-inĩ tutu no ukioya no tina uru kuguo no ndikimwe understand jaki uguo niguo akihanda aca no maundu no maingi maikoraga ciana cia Ngai niguo he andu mamenyerete mundu agakinyitũkio ni mutumia maybe agicerete na hau akauga atiriri hengukwira hello okay gwiciria ndoete tauga ati mistake ino damekire no irie kimikagwo ni arume othe nduroiga mundu rauga uguo mistake gakari nitakaunda gikiakiria ngari-ini ni mistake riri Ezekia urage tukuhura muhotani wa keri Ezekia congratulations na baya kwirekete na 71 mistake ire damekire kana kugwa kuria ndagwari ni kuria kugwagwo ni arume othe na mistake yo gwikara nayo itoro ni mistake ri na rathongo mistake yo ndikie na mwana ri ugwithi na bena gwikara nayo riu hauri macio ni matua Wanjiru ikoragwo iri choice macio ni matua na hoka ni uhoro wigi ati kuma nja utharia ri kana ni mutumia kana muthuri kana ni mutumia kana ni muthuri ri ti decision ni mikago muthenya umwe ungigaikara uguo kenyo ni mundu awina mundu ungi ti kaundu wokira weciria ti kiria mutino ti kaundu ti mutino kundu kuu ni wigeciritie na mutikiendanaga ati o uguo magina muthenya wa mbere akeri kwa gatatu uguo rimwe na rimwe ti mistake it is a decision ti kiria ti kugwa ugekora ni wa ugekora gwikora ti ngoma ona ti ngoma na in fact ndu maigagirira ngoma muno makiria na mucukani tondu reke ngwire atiriri na guohoro wa roho mutheru ri ni gutuhe riri ni gutuhe uhoro wigie macero ma roho mutheru nginya gukora ati miri itu no tuhote kumerigiriria koguo we ni meririe magoro na mwiri samithio ma gutwaririria hau niguo muthiga kuga ati ni mistake no is that a mistake ni kana ni riri ni uyu urahenereirie agikuhenereria ni urahenereirie ona ni uyu urahenereirie ni urangwithirie
Nĩ athuri maũndũ na mauga atĩrĩrĩ ona thiĩ ndiramwenda nĩ oranyenda. Nĩ oraningĩrĩria. Na tukabai. No athuri nĩ ituraniega. No ndiũ mũno horo wa matu-inĩ. Ati ona rĩrĩ. No athuri kangĩ gakoo karĩ karĩrĩ. Gũkũ akĩrĩ gwaku. Nĩwonete ta ndĩmũrehete gũkũ gwaku. Okay. Nĩwonete? Athuri gũtigĩrĩ mathangĩkwĩra. Mũno arĩrĩa kiugo mũtumia wake nĩakuire. Nĩ mũciĩ. Mena mũciĩ ne pregnant. Kana ona tiga nĩ ciana. Ni ona tutiaranagĩria ona mũndũ akoma rumu yake. Ndĩraga na ngoro kabaingi ya kũmenyete tene. Men can lie. Ona jemba angĩtikira kũhingũka hanini rĩ. Mena mũhĩa. Oyo no aihũra. Mahingũke tu hanini matuire rĩ. Mũndũ itona atangĩgwo magĩrĩ-inĩ rĩ. Tau mũturi wa mũiro. Ndugate ya Ngai. Maũndũ macio no mega tondũ athuri nĩ ega nĩ itu. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ. Reke twarie kaũndũ kahutio nĩ mũndũ gwĩtwo mũtungatĩri. Na kaũndũ kau ndaigua kangenia mũno makĩria tondũ no gũkahutia nĩ tondũ Roho Mũtheru nĩ ekwendete gakorwo gagĩcokerwo rĩngĩ rĩ. Nĩguo ngwenda gũcokera harĩ handũ akinya ari ũhoro wĩgiĩ speak the word, aragia kiugo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na ũmũthĩ ngwenda kũhunjia na kĩũria Wanjirũ tondũ tũgĩtũraga thĩ ĩno. Na thĩ ĩno nĩ kĩrĩ maũndũ maingĩ na mũno makĩria ta ithuĩ tũgĩikaraga gũkũ nĩ tũiguaga maita maingĩ waikara ũguo nĩ waigua nyoka binigĩra karũimbo gatarĩ hihi ka Ngai na nyĩmbo njega mũno makĩria. No nĩ kwenda kũria Wanjirũ nĩ rwĩmbo rũrĩkũ mũno wendete rwa mũthũngũtho tondũ kiugo gitũ gwĩciria gũkĩarĩra mũthingi na kĩũria kĩu. Nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũu rwa mũthũngũtho wendete mũno makĩria? Kana hihi ũrũĩ ona tiga kũrwenda ũĩ rwĩmbo rũrĩkũ rwa mũthũngũtho? Nyĩmbo cia mũthũngũtho ndikĩũĩ nyingĩ. Rũmwe. Rwa Joyce wa mama. Rũrĩkũ? Joyce wa mama wenda gũthiĩ ũthiĩ. Very nice. Rĩu nĩ kũrũmenya ũrũmenyete na hihi ona no ũkorwo ũgĩ-sing along, no ũkorwo ũkĩrũina rwĩmbo rũu. Na Wanjirũ ũngĩũrio ti kwandĩka wandĩkire rwĩmbo rũu ũkĩruta ta ikinya ũrĩa twethaga hĩndĩ ĩrĩa twarĩ thukuru. Nĩ gũthikĩrĩrio ũthikĩrĩrie mũno kana ũkĩigua rũgĩthakwo mũno ũkahota kũrũnyita. Ndĩrenda kuuga atĩa? Nĩ kũrĩ maũndũ tũthikagĩrĩria mũno makaingĩra thĩinĩ wa ngoro citũ na tũkamanyita. Na rĩmwe maũndũ macio ti mega na rĩmwe maũndũ macio nĩ mega. And especially hĩndĩ ĩrĩa Shaitani arenda gũtwarĩria ũhoro wĩgiĩ rũciũ rwitũ rũrĩa rũtangĩkorwo rwĩ rwega rĩ, atũmaga maũndũ maingĩ thĩinĩ wa ngoro citũ maita maingĩ na makaingĩra mũno na makagĩa mĩthingi. Ũngĩũria mũthikĩrĩria wa Inooro FM atĩ rwĩmbo rũu ũĩ rwa mũthũngũtho warũmenyire atĩa ona kana rũu rwa gospel ti kũrwandĩka warwandĩkire handũ thĩ ũkĩambia kwĩruta ikinya. Aca, nĩ gũthikĩrĩria wathikĩrĩirie na wathikĩrĩria ũhoro ũcio ũkĩgĩa mĩri thĩinĩ wa ngoro yaku na wagĩa thĩinĩ wa ngoro yaku mĩri ũgakora atĩ ũhoro ũcio nĩguo ũkoragwo ũgĩgwatha. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ngwenda kwaria ciugo ici thĩinĩ wa Luka 6 mweri wa 45 yugaga atĩrĩrĩ, mũndũ mwega aragia maũndũ mega maimĩte mũthithũ-inĩ wa maũndũ mega marĩa me ngoro-inĩ yake, nake mũndũ mũũru rĩ aragia maũndũ moru maimĩte mũthithũ-inĩ wake wa maũndũ moru. Ũndũ ũrĩa kanua karagia rĩ maũndũ macio makoragwo maiyũrĩte ngoro. Gĩkũyũ gĩkiuga kumana na wĩingĩ wa ngoro kanua nĩ karagia. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Waragie maũndũ marĩa me ngoro yaku tondũ macio nĩmo wĩkĩrĩte ngoro yaku, ratha macio nĩmo bindĩte ngoro yaku. Mũthenya wa ũmũthĩ kana hĩndĩ ĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wĩgiĩ kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩraiguaga ngĩiguithĩka atĩ no wega mũndũ akorwo akĩaragia kiugo maita maingĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa waria kiugo no nginya ũkorwo nĩ wathoma kiugo na nĩkĩo wekĩra thĩinĩ wa ngoro yaku na nĩkĩo gĩkuma. Angĩkorwo thĩinĩ wa ngoro yaku ũgũkorwo ũgĩkĩra ũhoro wĩgiĩ matũkũya, macio nĩmo mariumaga thĩinĩ wa mũthithũ wa ngoro yaku. Angĩkorwo ngoro yaku o toguo ndakorwo ngĩambĩrĩria na kuga ũrĩkoragwo ũgĩthikĩrĩria nyĩmbo kana hihi nĩ tũkoragwo tũgĩthikĩrĩria, icio nĩcio cirurumũkaga thĩinĩ wa ngoro yaku. Na koguo rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũtanamba kumagara kũrĩa ũrathiĩ, nĩ wega warie kiugo kĩa ũhotani, nĩ wega ugaga niĩ ndĩ I'm highly favored, niĩ gũtirĩ mũguo wa bara ũngĩkorwo ũkĩhota kũhotana thĩinĩ wakwa, niĩ ndĩ na favor, niĩ nĩ ngwĩtĩkĩrĩka, niĩ mĩrango nĩ ĩkũhingũka
kanguka hohoro wakwa ri kuhotwo tiga iria kwa niwe gukoragwo kiaragia ciugo njega na ngiugo guo ndirauga atiriri thiini wa ngoro yaku ri uhande uhotani muthitho wa ngoro yaku ukiuruta ri aragia ciugo iria cina muoyo aragia ciugo iria cingituma ati rucio rwaku rwagirire Biblia yugaga ati kumana na wire wa kanua kao ni mahotire gutoria uria mucukani we waragia ati ukiumagara rucini ni ati ucio thia ukiraga ni maundu mariku macio wiingihitie thiini wa ngoro yaku ati macio nimo maumaga na kanua na rikoro rucini rwa muthenya wa umuthi twikagira maundu maria mega ona shaitani rimwe ni atumakagia agatuonia uria tutagiriire Wanjiru agatuonia uria maundu maitu marathie uru agatuonia uria rucio rwitu rutari rwega agatuonia uria tutari na kirigiriro na maundu macio tugakora ati ni muturanjia kwaria nikio koraga mundu akiuga ni ndio kuo tu ni no ndiratindika ni ona ndigua gutura muoyo tondu maundu macio meketwo meciria-ini magacoka magekirwo muthitho-ini wa ngoro yaku na rikoro muthenya wa umuthi waria kiugo kia Ngai uga ni ngutoria Ngai ye hamwe nani maundu makwa ni mekwagirira gutiri mugwa wa mbara uhaririri iguru riakwa ukuhotana ni ndireithagio o nyeki-ini ria nduru waria kiugo na kiugo kiu ni gigutura kirutite wira thiini wa muturire waku na rikoro muthenya wa umuthi wetekira kwaria kiugo tu na wage kwaria kuringana na uria kurathie ona mandiko magitwiraga atiriri aria magwite ni maige ni marugamite aria arwaru ni maige ni ahonu aria maundu mari muoyo na maundu macio ni megutuika muoyo thiini wa muturire waku thiini wa Kristo Jesu. Amen, amen, amen. Kiugo kiega riu thaa 11:30 tugithireruka umuthi tukenda gwikuririkania guku ni Inoro FM mucini wa Tugina Watana na ikereka riri ritu ria keri turi na ndagika 30 peke yake nigetha cihande thinacara cia rucini wona cihanda thinacara cia rucini tuko tugithomerwo matemo ma mohoro na ndukariganirwo Team Hagaria na makorwo makioerera kuma thaa icio nginya thaa 4 cia rucini maguterefe wega Hagaria Friday na agigutwarithagia wega Hagaria Friday mena ciringi mirioni 1 iria kugayanio haria hotani eri na ithuere reke tuge tuma na muhotani witu wa mbere uria tutanahota gukorwo tukiaraniria nake na thimu ni twamugeria maita matatu na no tugugitiga Jeff mena nyoka fina namba ya mundu uyu kana muhotani uyu witu mona ihinda ni magukimuhurira nigetha riu tugu focus na muhotani witu wa keri wa namba 10 kiumia giki kiathereruka we uragura voucher no utuike muhotani witu we uragura voucher no utuike muhotani wa mirioni 3 rucio we uragura voucher on Sunday no winuke na mirioni 1.5 na wainuka na mirioni 1.5 ri ikorwo iguteithia gukorwo kirora tugundu twaku tuthire twaku twahana haria na ni njira huthu muno makiria tukwiraga ni ugacera kure muci wa Rembesha Maisha muci ucio wa Rembesha Maisha ni ugwiciritie na ugwiciria na njira njega muno makiria ri turi muthia-ini wa mweri wa gatatu maundu maria me mbere yaku marabatara mbeca ri kana hihi ni uhoro wigie kuriha nyumba kana ni school fees kana hihi ni gathiri urabatara kuriha maundu ni maingi makoraga mundu na koguo no wega atiri mwana rimwe ni ukoraga ni urabatara mbeca no wega ucera kuria kwa 525241 account andika Inoro amount wikire ciringi kana rimwe ona no ko urabatara mbia cia kugura ite cia kanitha mundu ni maingi mabataraga mbeca he muhotani wirira kwihotana na 1.5 million mkwari Sunday githaa gia kanitha wa Kimure na ari pastor na ari na kanitha makaga mari na mwako wa kanitha yao na kiria tugiatigarite nekirwo quotation ni mafati na mafati ekirwo quotation ya ciringi mirioni 1.5 na ni ehotanire ciringi 1.5 million mutino niguo ndirakorereire muthenya wa ira ngukwirite ithaa ritu ria mbere mutino wa barabara niguo ndirakorereire ira rucini ona urari mutino serious Ngai atiguagiretha na pastor Showeriga kuhotana na 1.5 million githaa kiure ari na mwako mari na kanitha yari na mwako na niekirwo quotation ya mavati nimo matigarite hari gukirikiriria riu kanitha neki ahetwo quotation ya 1.5 million national shehotanire ni kuri 3 million shehotanirwo Saturday yo no gaida muheire icio na acio yari let me tell you uhoro wa Ngai naguo ri ndwendaga itheru woto ukiro uguo ringe Ngai itheru Ngai akunengere na wone ici ri reke ndware 5
Mumaki umwire ati he mbeca mugikahe ni njiraga andu ona gutindokiraga Ngai atiriri mushara wakwa wa mbere ni ngakurehera wothe macio ni maheni twana henia Ngai muno na Ngai ni muiguatha ona kwi himwe wanjiru igwa ukira Ngai ndumira kwa gutunjigura waingira na karembo kari ati Ngai ungienda mundu wa kuhuthira ndi haha wa gutwarana nake ni Ngai nduthira Ngai akitu kuhuthira Ngai ndeithagia huthike tondu hindi wera mundu uhuthira wanjirigi kwira huthira uguo ni kuona unginjira thi urehe mai thi urehe kindu kina ingikuhuthira uria wothe ndirenda na gwi ciugo twaragie na tutakumenyanete turera Ngai na no wega gwiciragia uria turera Ngai he mundu ungikara hawera Ngai ndona mbeca icio ona milioni iyo imwe ndona magana macio 5 ngusitwara no gwika tithe ubangaga bio gakorwo na wina minus no atwirire ciothe ri ciguthigure mabati cini mwihokeku okay no ndikio kandu kana niguo gwagithire no ndiciragia maybe niguo ekire ndiciragia nie niguo agikire ndiui no ni uri agitwirite Ngai ni aheanaga riri kiria wa mwitia tondu ni atitie Ngai bio ni atitie Ngai ni njira ya kwira Ngai kindu wejeka tu wega ni guturo gocago tondu wewe mundu Biblia yugaga kaba kwa kumwirira gukira kumwirira wage kuhingia taru nuona taru uria Anania na Safira ri mekire atia makihena ni gigongona-ini wega bio magwire hau good ona mutane ndi irario cianyu kirega timo muhena ni ndiwi niki tugathiĩ mbere ya Ngai ni ndanĩrĩra Ngai maũndũ maingĩ wona ngĩtua itua rĩakwa wa kũmwĩrĩra na ndamwĩrĩra akahiũha kũhingia ũguo na ngĩona tũtigũcoka gũthaka ndili icio cia kũmwĩrĩra tondũ we nĩ mwĩhokeku we nĩ arehokeka mũno makĩria nawe ndarĩ na mathaa macio marĩrĩ ma jokes ta icio nĩ ngũrikanagia ndĩ mũirĩtu namwĩra niĩ mwathani kandike maũndũ macio nĩ ngaruta wĩra mũthenya ũmwe kanitha-inĩ wandirikana gĩkombe gĩkĩ wakĩeheria maũndũ macio gĩkombe gĩkĩ wakĩeheria one hau mũno Ngai nĩ mwĩhokeku nĩ mwega no mũndũ wangenirie nĩ Hana good na mũndũ gwĩtwo Jefitha Hana nĩ amwĩrire nake acoka akĩmũtwara Jefitha tiwe wauma mbara nera Ngai kĩrĩa gĩkandũnga nĩ ngakũruta ta igongona atũngũ nĩ mwari na ndarĩ na mwana ũngĩ Biblia yugaga mũirĩtu ũcio amwĩrire hei mweri ũmwe tũthiĩ kĩrĩma-inĩ ngacakaya na ithuĩ tũgathira ngetani no wĩke o ũguo kwĩrĩire Ngai Ngai ti mũndũ wa ithako ndendaga kwĩrirwo no amwĩrire nĩ ahingagia in fact let me give you a secret angĩkorwo harĩ njĩra ĩmwe ya kũgucĩrĩria irathimo cia Ngai nĩ kũmwĩrĩra kaũndũ no kahingia no rĩu thĩna nĩ ũmwĩrĩre wage kũhingia maandĩko mauga kabota ngĩmwĩrĩire no ngĩmwĩrĩre no hingie Ngai nĩ ahingagia mũno mũno makiri ona kũrĩ hĩndĩ nderirie Ngai atĩrĩrĩ Wanjirũ ngĩmwĩra niĩ harĩ ũndũ ngwenda wĩke ndũkananyime mbeca na niĩ andũ arĩa marĩhoyaga mbeca nĩ ndĩmaheaga na Wanjirũ ndanyimire no andũ nĩ mahoire mbeca mũno na ndaiguaga hinya kũmera ca ukaigua niĩ ona ndĩ wa famĩlĩ yanyu ya famĩlĩ ona ndũramenya ũcio no ukaigua mũrata waku haikinya handũ tondũ wa mũndũ tondũ ndecirie nĩ ciakwa ngĩanjia kũigua ta ngũmaima Ngai akĩndirikania ũrĩa ndamwĩrĩire ngĩmwĩra reke tũtige ũhoro ũcio rĩu wakwĩranagĩra ndathima tu ũkũndathima okorwo nĩ ũkĩndathima tondũ andũ ndakwĩra Wanjirũ gũtiambiraga mũthenya ũmwe ta andũ 3 kana 4 na rĩu kaũndũ kareke thĩinĩ wa meciria maku gakwĩra atĩrĩrĩ ũririkane nĩ ũrereire Ngai koguo nĩ itherũ rĩa kwĩrĩra Ngai ndanamwĩrĩra maũndũ maingĩ mũno na makũmwĩra ũrĩa ngũthinga gacoka gakora na ũhũthũ wa mũndũ nĩ ndĩraremwo na koguo ngĩra Ngai tu njoyaga o ũguo ndari na ũnyenda tu na ndũkananyingata na kũrĩ we na ngwĩciria nĩ wega ũguo tondu nĩ tũramenya atĩrĩrĩ kwanja rĩu gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ mbeca gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ mehia nĩ tũgwa mehia-inĩ mũno makĩria atĩ Ngai wahe promotion ĩno mũcara wakwa mĩeri ya mbere 3 ndĩkũheaga nuthu ndĩtwaraga nuthu
Arafu ningi umenya uria mbeca ciraingĩha kana ũguo mũndũ akoragwo na mavataro na nginyagia expectations ciga igũrũ, you know. Gũgĩtũma taithi tondũ taithi hĩndĩ ngiri mũndũ igua ruo hĩndĩ gũtũma ngiri 10-20 ũndũ ũcio nĩ ũthiaga ningĩ ũgakĩritũha o mũno kĩra Ngai ruo nawe rĩ ngĩtwarĩre mũtungatĩri Mwathani ũgacoka ũkanjia kuga atĩ ona itĩra ndĩraiguire maraka atĩ ũkanjia gwetha excuses cia ona ndiramenya kũrĩa mbia ici ithiagwo ona kabanyita imwe ngathiĩ ndware children's home, no wega no rĩrĩ no tiguo wagĩrĩire gũkorwo ũgĩka nĩ cia children's home. Cia taithi nĩ taithi, kũrĩa andũ meciragia atĩ nĩ cigũtwarana kana nĩ cigũkavana, citikavanaga. No nĩ ũrĩa tũgĩkaga atĩ tũkĩhenagia tondũ twendaga rĩmwe kwĩhenia na tũrenda gwĩka atĩa kũigua yarĩagwo nĩ arawi ari matiarutaga wĩra atũgĩtĩria thikũ ici tarĩu ona maigua makĩhunjia makarĩhwo ona nĩ biacara Kristo arotũiguĩra tha Messi arotũiguĩra tha atĩa apana anyway tũraga rĩmwe tũgĩciragia nĩ wega tũngĩrwo tuwe moko igũrũ arĩa tuonera Ngai mũcara wa mbere ona Wanjiru ũyũ ũkirĩte haha angĩrwo ũguo kũiguo era Ngai mũcara wa mbere kana nĩ wamũheire wamwĩrire tu understand tondũ rĩu ningĩ wakorire kahe maũndũ mangĩ ona ngĩũka gũkũ mbere yaku ngĩndamwĩre Mwathani tondũ twarĩ andũ 700 ngĩgatũma njagũrwo ngakũhe mũcara wa mbere twangĩmũririkania rĩu Mwathani ngĩrwo tũiguĩra tha wega nĩ atĩ Ngai witũ nĩ wa tha nyingĩ tondũ korwo atũtuagĩra na marakara mahinda marĩ mothe marĩa twamũrakaria kana marĩa twamũhĩtĩria marĩa tweka mũgarũ ndigwĩciria kũrĩ ona ũmwe witũ angĩhota gũkorwo akĩrica. Tũgaicokia ngatho tondũ nĩ wa tha nyingĩ mũno na tha ciake itihana cia mũndũ ndanogaga nina nĩ agĩtwendete na wendo ũtarĩ gĩthimi. Thaa 11 na ndagĩka 40 kuga thinacara yatigaria 20 minutes na nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria witũ ũcere kwa Rembesha Maisha tondũ ndagĩka ona rĩu nĩ yaruga yatigaria 19 minutes getha cihande thinacara cia rũcinĩ. Koguo teke tũkũhe ndagĩka ta 13 ũgũre voucher yaku, reke tũkũhe ndagĩka 13 korwo wetha igana rĩaku rĩrĩa wĩhithĩire kwa M-Shwari, korwo wetha igana rĩrĩa wĩhithĩire gathimũ-inĩ kau kangĩ ũtũme kũrĩa kwa Rembesha Maisha ciringi cigana rĩmwe mũthikĩrĩria ciahota gũgũcenjeria mũtũrĩre waku na weekend ĩno. Nĩ weekend ya mũico wa mweri wa March, tokorwo nĩ ũhoete mũno Ngai akuonekanire mweri ũyũ wa gatatũ. Nĩ wĩrĩte Ngai o kaũndũ, nĩ wĩrĩte Ngai tũmaũndũ tũingĩ mũno, nĩ ũturĩtie maru mũno Ngai atuĩke wa gũgũcenjeria mũtũrĩre. Na tokorwo urenda gũcenjerio mũtũrĩre wa finances ciaku nĩ ũraikoretwo irĩkĩ nĩ ũraikoretwo irĩ cia gũgũtengeria, no Ngai witũ rĩ nĩ okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na hota gũka na weekend ĩno na tũrambĩrĩria na gũkwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ rĩu twĩna ngiri 10 Jeff na Nyoka mena mirioni 1 o mũndũ akuinũkanaga make matano ĩyo ti nuthu mirioni. Mũthenya wa rũciũ kwĩna mirioni 3 mwarimũ mũcwe kama kawaida nĩ akaingĩra thĩinĩ wa Hagaria Saturday na nĩ agoka na ciringi mirioni 3. Nayo kanitha wa Kĩmũrĩ kũrĩa mũthenya wa Sunday ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ nĩ agoka na 1.5 million. Koguo mbere ya tũtirihĩte mweri ũyũ wa March Ngai ahota gũkorwo akwandĩkĩire ũhotani waku nĩ wa mirioni 3 kana nĩ wa 1.5 million. Ĩtĩkia tu have faith na weterere na ũkorwo na kĩo na makĩria nginya ũkĩgũraga ũgĩkoragwo na wĩtĩkio ndũkariganĩrwo. Wĩtĩkio to mũiganu tu to nĩ ũrabatara gũkorwo kĩyandĩkithia kũrĩa kwa Rembesha na woe ikinya rĩa kwĩyandĩkithia na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria. Ĩtĩkĩra gũcera kũrĩa mũciĩ wa Rembesha Maisha na nĩ ngwenda ũcere ndagĩka-inĩ ĩno ndĩrakorwo ngĩkwarĩria tondũ twĩna ndagĩka rungu rwa ndagĩka 18 ona citigũkinya 18 tondũ tũkuma ndagĩka 5 mbere. Oya thimũ yaku thiĩ harĩa ha M-Pesa, lipa na M-Pesa wĩkĩre paybill mũciĩ wa Rembesha Maisha paybill nĩ 525241 account wĩkĩre Inoro amount wĩkĩre ciringi igana rĩmwe. Reke njarie Wanjiru na njarie na wĩtĩkio rĩu kũrĩ mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria tondũ rĩu ithuĩ tuoka haha mathaa maya merĩ nĩ ma wĩtĩkio ya gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkwĩrĩte Ngai nĩ ndakwĩhokera rent yakwa, nĩ ndakwĩhokera gathirĩ gaka gakwa Mwathani, nĩ ndakwĩhokera gabataraitha karĩa ndĩrabatara, nĩ ndakwĩhokera school fees kau, nĩ ndakwĩhokera kaũndũ kau ga shopping na wehokera Ngai rĩ nake kauga oya ikinya rĩa gũthiĩ kũrĩa mwena wa Rembesha
Rembesha Maisha 525241 tondu he ciugo wanjirugire augire gutire njira Ngai atangigera gutire njira Ngai atangigera na akitumite warahuke agituma ututhikiririe agituma korwo na ciringi 100 we urakiraga gwathika niki 525241 account ino amount ikire 100 muci wa Rembesha Maisha wacera macio mangiotigire Ngai witu. Amen, amen. Thengio na ndugakiriganirwo kuria gwa 22989 tuguthoma ndumiriri yaku nguhi iria ugeithanitie kana iria utumite ya gutwira good morning ithuĩ tukire guku studio na ndukariganirwo tukire nginya kuria gwa Facebook. Kure mwana wa Facebook ni Inoro FM. Tukiri live na kwena post tigiro mwena ucio na tukugira tureno na wiku githitiguo eni na gukire na WhatsApp message yaku iria watuma kugerera 0722000720. Karibu sana Geoffrey Washira, rwimbo rwa Kirwega ni ujigaine. Kanerio nituria oru aria dane hoka gotirio tigarete wetu ururu wathenie nende oshamite kagishurania nagamenya weneinya wothe na mudeithori no wetu leo jigaine mwegitio hende ogwati Kera teregereire kana muthiro riria kwetu manene unangirie mwe makego motho wakwa nangiri komi mwena wa hurio utire kaoru kage guhereria ulio nanie ulio nanie leo jigaine wegitio Thank you so much Geoffrey Washira, rwimbo rwa Kirwega ni ujigaine Jehova. Maura Soldier wa Kenyatta Barracks rushini Rwega geithika sa Nixon Borowa dugire kuma Korea Kindaruma geithika gitawa tar burushini rwa kirathimo kuriwe murata wito gwetwo
Wainaina Muthoi Wainaina kuma Kiambu Ting'ang'a, Rachel Jega we Iraki Baghdad, Alan Kumayego wikendi ya kirathimo Buruma Tigari onawe rushini rwega Pastor wa Njohi wa Kuria Thuita Mathioya geithika rushini rwa umuthi murata witu we Kuria mwena wa Mwea ogwitwo Mwangi Mthuo ona Florence Mukinyai kuwa mushi wa Molo geithika rushini thengi muno githaiga wa Shira we Kuria mwena wa Thome Mwea na ni 22989 tugikuririkanagia ndagika nini ndagika ni taitha just like 4 minutes 5 minutes utuke muhotani witu wa shiringi 10,000 kwa Rembesha Maisha. Ni ugathi kuria mwena wa 525241 525241 umuthiri muthinyi wa Friday weekend ikiambiriria ri ukoroni wa nekoro kinegererio mbeca ciaku wega nduingire ku ndagika oro imwe tu uthi haria thimu-ini yaku paybill number ni 525241 account Inoro amount igana rimwe ucio ni mucii wa Rembesha Maisha gathire ga ciringi 10,000 gucoka thi tukoro twaga sort na ihenya muno makiria kana hi tukoro twakarora wega ta wega angikorwo ni kuingira kuria kwa 525241. Thank you so much. Facebook live re emeku muno makiria tutabure ndweri ni no tutabure ria tatu matogoriti ni mundu gwitwo Githiji Njuguna arauga jahurira family yakwa ya George Best mundu gwitwo John Corona wanyu IKHSC na muturi wa Kayore Kioi kuria Menyaru. Thank you so much ashinia mweria makinyite kumena Jackson Gay. Asante sana na tutikwenda kuhinga thereruka Intercessory Friday tutaraniirie nae muthikiriria witu nigetha tugikwendithiria Friday ya kirathimo. Good morning Inoro. Good morning. Ni kwega rushini. Ciroyo ni farogu agayo munyere wa Mbarira wa Kabatin Center na igetheria wa Karura. Tagithika muno. Urahukita ando kama muka 99.8 FM. Gwera kora hora wa Njohi wako ine na mundu gwitwo Ben Githua kuria turi Moro. Ikina my sister witagwo nyina wa mugo wa Gatonye ngai amarathime magia muthenya mwega maikira mutambo-ini wa Inoro FM. Thank you so much. Kuria kwa 0722200720 mama Ken wa Barisho gaithika rushini rwa umuthi nitwakigaithika murata witu gwitwo Reverend Chaplain Jage thegio rushini rwega Stephen Gaba wa Kirengero ona Michael Jagu wa Kivirigwe na Githenya wa Hilti ona Maina wa Magoro kuma mushi wa Mwiki nitwakena rushini murithi wa 2M Progressive Plumbers ndu akunyitana na ithui. Good morning Inoro muratoshio ni aregeka tafuta network niturona muratoge witu gwitwo Dr. Kamau Walanet ona kerakiuga mitambo-ini gatho cia mwanya muno makiria ntwageithika etagwo ate murato uyu wa WhatsApp etagwo wa Kuria Mwea etagwo Beth Thuo wa Pishori na mwarimu Muigai wa Mwangi wa Thufire na mwarimu Kariuki wa Akrod Kuria mwena wa Boni. Gwiciria kwina mbura gwi kundu kwingi kwina mbura tha ici kwina network kurathi uguo kanyitana hanini ndu wa network no ni ngatho ni tondu ona ndo acio marageria gukorwo magituhurira Jamba wa Makutano ri ndajira ngugeithie nageithika Jamba mwarimu Kimiti wa Muriu ona kerajira ngugeithie muno makiria. Thank you mena mundu gwitwo Panwell wa Inaina wa Karati na University. Asante sana. Hello, good morning. Good morning Kirona wa Karura. Kwega vio wa Njohi. Na turara becha wa Kigogo-ini ni arahuko wega. Wala hore passion wa Kangalari hau Kirinyaga. Na Michael Jagu na Godri wa Generation Furniture ni wa Kigogo-ini Rembesha Maisha. Thank you wa Njohi. Otogo wa Njohi agikiuga Rembesha Maisha shiringi igana rimwe uratumagwa 5241 tukirora reke tukuhe ndagika igiri tutanaetha muhotani witu wa keri muthenya wa umuthi yaku. Tugire kure mwena wa Rembesha Maisha tondu ndagika cigana na wajire ukuragetha muhotani witu wa keri na koguo no wega wingire tha ici tutigete ndagika oro imwe kana igire thie kure kwa 525241 na 525241 Inoro igana rimwe turembeshe Maisha tukora tukunegereria ciringi 10,000 weke shopping 10,000 ukoro gika tu M-Pesa ona 10,000 gutumire girlfriend ni wajire ugadi wiki okay kuna emergency ni njega 10,000 tu mundu ahotani acoke agwikirie
ona nĩ ũkĩagĩrĩire gũgĩka atĩ gũgĩshit na mũndũ ta ũcio nĩ gwĩkora Kristoro tuigwĩra nĩ magerio Good morning. Morning wa Kamanu. Mwathani agocwo Wanjiru witũ. Amen, amen. Gejeria wakaruga hau na mũnjara ũrĩa pastor ni Dr. James Mũrithi wa Kang'ara HSOGW aikare haha mĩtambo-inĩ na njambo wa Bamford. Asante sana. Reke tũhinge session ya thimũ na thimũ ĩyo tondũ wa mathaa maitũ. Tutanakĩhinga reke tũgĩthome kiugo ta ũrĩa tũtũmĩirwo nĩ patron Dr. Mũrithi wa Kang'ara HSOGW rũcinĩ rwega na tũgagĩcokia ngatho nĩ kiugo kĩrĩa gĩtũtũmire kuma Monday nginyagia rĩu ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Friday na by the way tondũ next time tukipatana hapa itakuwa tarehe ngapi? Hapana, itakuwa 31st. Koguo tukia mwisho mweri uyu wa March giako kirikia Monday atutumire thiku icio ciothe Ngai amwike wega. Kiugo kiratwira atiriri Thaburi 55:11 gatagati-ini kario no maundu ma umaramari kuri mathome-ini mario gutire hingo kwagaga uhahanyi na uriama. Amen, amen. Eni Thaburi 55 muhari wa 11 tugatiriha session itu hau tugagicokeria Ngai ngatho ni undu wa thereruka Monday mpaka thereruka Intercessory Friday thikũ icio Ngai akorwo na ithuĩ thikũ icio ithano. What a blessing. ngatho mũno makĩria Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndaima haha Wanjiru ndathirĩrĩ kũrĩa gwa TV Noro TV wa ũmũthĩ twarie ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ. Bye bye, God bless you. Ngai angĩgatwenda rĩ tugacemania ha mũthenya wa Monday. Amen, amen. Thenge mũthikĩrĩria ageto Wanjiru wa Fausto Ngai akũrathime. Tugutige moko-inĩ mega ma team Hagari ya Nyoka Fi wa Kata na Jeff Korea. Weekend njema. Nyoka Fi nĩ tũingĩre na gĩkeno kĩingĩ mũciĩ wa Inoro. I tell ya. Good morning. Good morning to darling. No, atiri hanmwena this beautiful lady. Yes. Ni na ithuĩrĩ reke tũtonye twarie cia bũrũri ithuĩ tũrenda kũmenya ũrĩa gũikaire na nĩ kurĩte koguo mũtikae gwĩciria atĩ ũguo mũgũkĩte na ũguo mũkuma nja. Please mbura nĩ nene nja. Aiko mũrokĩte gũtekura. Rĩu reke ngwĩre thaa ici rĩ nĩ kuru yurete kura mega. Taruta we nona ũrĩa gũkena tonjwe we mũrĩmi muno ona tieni atĩ mwarimũ mũcwe atari acera ũrona marigũ marĩa Nyoka Fi arĩmaga ũrona yeah ũrari ũhoro wao Nyoka Fi arĩmaga ũrona marigũ Nyoka Fi nĩ mũrĩmi Nyoka Fi kwa mũrĩmi njorua arimite marigwa kari maigwa na ikwa ona nĩakoragwo nginya na avocado atũrehagĩra. Nyoka Fi nĩ arĩmi Nyoka Fi nĩ mũrĩmi kũrĩma yemenye thũ ciakwa no ndĩrateterwo nĩ andũ a Ngai we nĩmenyaga nĩ thũ ciakwa no ti ũhoro Ngai akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ nĩguo. Asante sana Shiro, have a beautiful weekend. You too. Tuonane mũthenya wa mwambĩrĩrio. Amen. Asante sana, thank you. Ucio nĩ Wanjiru kana Shiro wa Fausto nĩ muma nake na wa Karura wa Nyuto thĩinĩ wa tabarĩra ya gũthererũka na ithuĩ nĩ twaingĩra nĩgetha tũnyitanĩre hamwe nawe. Wa mbere ndĩna ndũmĩrĩri yakwa niũ ũngĩanjĩra weu mũthuri ũgwĩtwo Kaharĩri nĩ ũkoragwo arĩ mũnene wa jeshi wa mbũtũ cia ita Kenya na mũndũ ũgwĩtwo Nurdin Haji. Mũthenya wa ira nĩ maraugire atĩrĩrĩ maũndũ macio tũrauga kana maũndũ marĩa maraugwo nĩ a Kenya rĩ atĩ Maruto must go rĩ no nginya marũmĩrĩre watho ti ogũthiĩ tũgatũũka tũkiugaga na gũkũ bara aca no nginya marũmĩrĩre watho na aracoka arauga atĩrĩrĩ thirikari rĩ nĩ inyuĩ mwethurĩire mũngĩgĩcoka atĩa muge must go na no ithuĩ twathire tũkĩoya karamu na karatathi tũgĩthiĩ tũkĩhitha harĩa gathandũkũ-inĩ tũtiendaga kũmenyeka tũgĩcagũra thirikari atweyendeire na koguo rĩu nĩ gũkorwo tũkĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ona twauga nĩ ũhoro wa Ruto must go rĩ no nginya tũrũmĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa yothe ĩbataire kũrũmĩrĩrwo na to ũguo tu ndiũ kana nĩ ũrorete mũcara wakwa aca nĩ mũingĩru ningĩ nĩ tũrang'ũrirwo ndakwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndathire kũrora ira
Ndregure ta ingirira maithori. Muthuri ndungikira tondu andu aingi niwe marorete iguru. Ndakura atiriri. Niwe moko witu tutetere. Ndakorire matinetie ni. Niwe mwana wa union. Tarikiria. Ndakorire matinetie icio. Niki. Teka atiriri ringira hau thimu-ini urore. Ni muniki nguma ndarakarire ma. Na hindi no kuratuika uguo wothe ri. Nona ngatheti irauga ati ithuĩ bũrũri wa Kenya ni ithuĩ rĩu tũtongoretie thĩinĩ wa gĩkĩro thĩinĩ wa thĩ kũ import mĩtumba. Atĩ thĩinĩ wa Africa tene Nigeria nĩo mararĩ mbere nĩ tondũ wa ũingĩ wa andũ to makoragwo na andũ makĩria ya maita matatũ arĩa ithuĩ tũrĩ nao Kenya. No rĩu kuratuika ithuĩ tũcokete rĩu ithuĩ tũtirahota nginya kwĩgũrĩra gakuo ka nduka. Ũkũgũra wĩna kĩ? Ũkũgũra na kĩ? Ndakura atiriri weta thiorore nduthiorore ngenda abo cothiririe ndwi ni ndarie na andu kuria rigu gikingira ndi wonaga ndia nguru manjiguite u ndarigirwa atiriri riu ngiukiraga gwika rigu manjukiraga tene gucoka gukoma nginya 4 ndi hakuhi kuina rwimbo ruria muraikara mukiinaga Rucini rwega nĩ thinacara no rĩ mũcini wa ũtugi Otana Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ ambĩkĩte mĩhang'o ya kũrugũria tabarĩra iria ikinyanĩirie gĩcigo-inĩ gĩake. Mĩhang'o ĩrĩa ĩroka thikũ nini mbere ya icera rĩa mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto gĩcigo-inĩ gĩa Kĩrĩma-inĩ. Tabarĩra icio nĩ hamwe na mwako wa barabara yarami itũra-inĩ rĩa Kandundu na thukuru mwerũ wa mũthingi ũrĩa ũretanio na ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu mũtigaire Kenneth Matiba, na oigĩte ndegwĩtĩkĩra gwĩkuruhania na ũteti wa kũhakana ndoro ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, akĩagithia kĩene ikinya rĩa thirikari rĩa kũmũtunyũkithia gĩturwa kĩa mũtongoria wa kana mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ thuranĩre ĩgiĩ bajeti mbunge-inĩ. Kuma kũrĩa rũgongo rwa Mũrang'a, Victor Kĩnothia nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akoretwo atekumũkania wega ciĩgiĩ mũrũgamo wake wa kĩũteti na ndekumũkanagia na ihenya atĩra. Augĩte rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrutĩra mũingĩ wa Kĩharũ wĩra na ndegwĩtĩkĩra kũrika mũtondo-inĩ wa ũteti ũtarĩ na njĩra, no akauga gũkira gwake gũtigataũkwo tarĩ kĩguoya. Koguo ngona nĩ wega tuhinyie mbere, no tũkĩhinyagia mbere rĩ tikuga tũtirorera bũrũri niĩ ngĩrĩ mwana siasa kana nĩ atĩa ona maũndũ maragĩũkanio makangora makanjeheria hau makanjikia na haha ine mũtikionete kagĩtĩ ũranyitĩrĩire we rekia kĩnengerwo mũndũ ũngĩ ngauga nĩ sawa ti ũhoro wa ma. Arĩtie arĩ itũra-inĩ rĩa Kandundu hĩndĩ ya kũrugũria waki wa thukuru mwerũ wa mũthingi ũrĩa ũrĩtagwo Kenneth Matiba Kandundu nĩguo kũnyihanyihia thabarĩ ya ciana cia itũra rĩrĩ hamwe na mũhatĩkano wa arutwo thukuru-inĩ cia mũthingi iria mathiaga. Tũheane mbeca cia gwaka thukuru mwerũ haha wa primary na thukuru ũyũ tũrenda kũwaka kuma grade 1 nginya 9 tũtirenda gwaka atĩ kanini rĩu kĩrĩa tũgwĩka ũmũthĩ ndoka na ceki ya 5.5 million na next financial year ĩno ya CDF nĩ tũrekĩra ingĩ 4.5 tondũ tũrenda ikinya milioni 10 twake thukuru wa ngoroba na wothe twake kĩmũrũtio nginya kũrĩkia. Marĩtwa makwa nĩ Veronica Ngonyo, tũrathiaga gĩtũngano na gatogi nĩ gakoragwo nĩ kaiyũrĩte, rĩngĩ igathiĩ mũthigiriri ingĩ irathiaga mbiri. Nĩ tũkeneire Ngai tondũ ciana cia haha rĩu itigũtwarwo nĩ maĩ ma Kariĩ na gatogi gatikũmaiyũrĩrĩra rĩngĩ nĩ ũndũ mekũgerera rami ya Ndĩndĩ Nyoro maingĩrĩte kĩrathi. Oroho Ndĩndĩ no arugũrĩtie rami njerũ ĩrĩa ĩkĩrĩtwo Kandundu, aikari makiuga nĩ mahũmũkĩte mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo makĩhĩtũkĩra rĩrĩa kwaura na hĩndĩ ya riũa inene kuona barabara ĩyo ĩrarĩ njũru. Haha marĩtwa njĩtagwo Peter Ndung'u wa Nyingĩ na nĩ gĩkeno twĩ nakĩo kĩnene mũno nĩ ũndũ nĩtũrakoragwo na ihinda iritũ mũno especially tũgĩthiĩ cuguri citũ cia kawaida tondũ gũkũ kũndũ kũrĩa kũrakũra na bara ĩno nĩ ĩrateithia mũno na nĩ kũndũ kũrakũra na rĩti nene mũno. Njĩtagwo Patrick nĩ tũkuagĩra andũ itũra-inĩ rĩrĩ barabara ĩthũku rĩ gũkinya nginya harĩa ũrakinya mũthii kũrarĩ thĩna mũnene mũno ona kumĩria tũindo rĩa andũ no marĩ marima gũkũ thĩinĩ kumĩria indo ta tũmaembe ũguo kũrarĩ o thĩna ũguo nginya ciana kũrehe thukuru bado kũrarĩ o thĩna mũnene
na guthuka nduthi no riu thaici tukenete muno no tugacokeria ngatho mbunge witũ Ndindi Nyoro. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor. Nĩ ngatho Victor. Na wataaramu ha ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa KU manyitanĩire na aruna ao kuma nja ya bũrũri nĩ matabanĩtie ũrigitani wa gũcokeria atumia riri wa nyondo ciao iria ciarengirwo thutha wa gũthĩnio nĩ mũrimũ wa cancer. Atumia matanyihĩire 16 nĩo magunĩkĩte na ũrigitani ũcio. Ataaramu kuma mabũrũri-inĩ ma ũgeni-inĩ makiuga nĩ mathomete maingĩ kumana na ũtaaramu ũrĩa ũrĩ na aruna ao thibitarĩ-inĩ ũcio, na nĩ matarĩirie atĩ kandi ya ũrigitani kana mũbango mwerũ wa ũrigitani wa SHA nĩ ũkoretwo ũkĩrũgamĩrĩra gũcokio kwa nyondo cia atumia arĩa mathĩnjirwo arĩa maratungatĩrwo makĩaga kũrĩha ona ndururu. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Ruiru Moses Gigi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Kwa ihinda rĩrorete kiumia kĩmwe, atumia 16 arĩa matũrĩtie mũrimũ wa kansa ya nyondo makoretwo magĩtungatĩrwo nĩ gĩkundi kĩa mandagĩtarĩ kuma nja wa bũrũri na AKU, kũrĩa makoretwo magĩcokerio ũthaka wao wa nyondo iria marengirwo thutha wacio kũrĩo nĩ kansa. Ũyũ arĩ ndagĩtarĩ Kahoro. Kũringana na mũndũ mũmbĩre wake, kwĩ mũndũ kuga niĩ ndikwenda gwĩkwo ũndũ ũngĩ, ndathĩnjwo thĩna wakwa ũrarĩ kansa, no ndĩ sawa gũikara ũguo, no kwĩ mũndũ ũngĩ ũkũigua niĩ nĩ ngwenda gũcoka ũrĩa ndarĩ na no ndeithĩke ingĩka ũguo, na koguo rĩu acio nĩo mokaga na magateithĩka na njĩra ĩyo. Wega wa reconstruction ĩno kana gũcokio kĩũmbe nĩ ũkabĩtwo nĩ SHA, toguo mũrwaru ndararuta mbeca ona ndururu. SHA ĩyo ĩkoragwo ĩkĩrĩha kuma 200,000. Mandagĩtarĩ a kuma mabũrũri mangĩ makiuga no megũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na thibitarĩ wa KU harĩ gũteithia mũingĩ. And at the same time, we learn from the local team what their techniques are and also what their obstacles might be to moving forward, and hopefully we can collaborate on that again in the future. What we found out was about anywhere between 5 to 10% of the patients who have their breasts removed because of breast cancer end up getting a reconstruction. So our challenge now is to increase those numbers. Ruth Wairimu nĩ ũmwe wa arĩa mamũkĩrĩte motungata maya thutha wa gũtunywo ciĩga ciake nĩ mũrimũ wa kansa. Ĩrĩa yarĩ wa ciĩga ndarĩ na ĩmwe because kwĩ hĩndĩ ingĩariganĩirwo nĩ gwĩkĩra ngathi ngĩakora Thika Road, nĩ ndakinya Thika Road ndarora ũguo Ngai mũthenya ndacokire ngĩrĩraga tondũ nĩ ndiganĩirwo nĩ gwĩkĩra. Imagine ũrona warora andũ makũrorete ũguo na kumbe nĩ nyondo riganĩirwo tondũ ũrona ndũrĩ na balance. Ndĩ mũkenu, ngoro yakwa nĩ njihũru, na niĩ no njokirie mandagĩtarĩ maya ma KU ngatho nene mũno mũno mũno. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Riboti ĩyo tũtirihĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara, amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Inoro igoro no irashina mohu. Inoro wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, nĩ twacokereria nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria tabarĩra ya kũhagaria, na tabarĩra ya kũhagaria nĩ maũndũ marĩa makĩrĩ kuo bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Maũndũ maikaire atĩa rũcinĩ kwanyu, andũ maikaire atĩa, na nĩkĩo tũngĩenda gũtwarana hamwe nawe ikinya gwa ikinya, na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Friday, na mũthenya wa Friday hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria, no twende gũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Reke twambe tũkũnyitie ũgeni, no tũgĩkũnyitaga ũgeni reke twambe tũrore maũndũ marĩa marĩ kuo kana maũndũ marĩa marĩ kũrĩa kwa rĩera. Ũrathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inoro FM.
kuringana na urathi wa riera degrees Celsius ikuharuka ginya 16 irecoka ciambatire ginya 21 gukirikana umuthi nigugukorwo gugitinda kaburoguo mathaini ma thaa 1 nigugukorwo na matu mathaa ma thaa 2 gukorwo na matu wikinya mathaini ma thaa 3 na thaa 4 nigutanyitwo gukorwo kuri na mbura toguku mucii munene wa Nairobi Kenya ona icigirira cia kuota Kiambu kuria gugwitwo Kajiado ona kuria gugwitwo Machako na Murang'a kurerekana muthenya wa muthi nigugutinda mbura na toguo tu mwena wa Nyandarua na Naikuru ona kuo nigutanyitwo gukorwo gukiura uguo andu magitwarithia ngari memenyereire na makue athii wega uguo gia na muthenya mwega uguo niguo gugutinda muthenya wa muthi. Rĩerekana yure Inoro FM turio mbere. Bas nitwacokereria na tukwenda kwamba guguthomera kiugo kia muthenya wa umuthi na kiugo kia muthenya wa umuthi gikuma thiini wa ibuku ria thimo 15 muhari wa mbere thimo 15 muhari wa mbere thimo ni ibuku rikoragwo ririega muno na nikio tukwenda kurithoma rikugo nyokabi wa kata right ni urathikiriria muno ndauga tuguthoma ibuku ria thimo cigana 15 muhari wa mbere. Thank you very much. Ndio nagatanyitaga kindu women multitask guneaga gathuri karia gatheti ari ukoragwo tuhuthitie muno twitaga tuthuri na my son. Haya ke tuthome kiugo. Haya thimo 15 muhari wa mbere kuga atiriri icokia ihoreri niguthengia rithengagia maruru no njino niguthombotha ithombothaga marakara. Ate icokia ihoreri niguthengia rithengagia maruru no njino niguthombotha ithombothaga marakara. Undu ucio nituonete muno ni tondu riria watuika we no wacogothwo oro hanini ukahingura kanua nayo gacokia na marakara kana na maruru by the bara yo ndithiraga niguo no mundu angiuka na fujo abururukite ukire umira bohorere mundene horera gathuri niki wakia bururuka tukihorere tukiigwe ni tugugiguthikiriria no tugukigwa ati angikorora kiaria wi kuria mabarita iguru ona mundu ucio gukite na fujo ni ariga gwikuga atia ni tondu bara thoire gutungwo na bara no bara ngitungwo no horeri ni neutralizaga maundu mothe maria megwikite atia na nikio turenda gwa kahinda gaka gukira muthikiria witu ona weekend ino turaingira turamenya ni ya muico wa mweri mama hota gukorwa agetia indo nyumba na nduri mbia kana mwere riu ningi toguo kuria uga mucere ni urawarengirwo ndari ringi koguo ni ukubatara kunyihanyihia mahuthira maku na keni aramenyerete ni aroni ukumuhe mbeca cia ciama kana ringi mundu ni aingira office ukone na marakara moru no kone mucara kana maundu maria mamutengeretie kana mathire make maria matarareka nginya ahuruke riu nikio turakiuga ni wega mundu waririo na mundu na marakara wecokia na thayo no horeru ni wa neutralize bara no njuragia tiriri thina wanyu ukoragwo riki atumia tutire thina tondu wa riri ni urona muthuri waku mandaikaire wega nawe no kumutindikiriria ethe mbia no kumutindikiriria agure indo iria mutarebatara kumutindikiriria riu arume aria angi no ngari maragura na niguo ni maragura pio kwanja cihuire kiria bara we tiga o nyama uinukaga nayo mahindi ma ngui ri tiga mahindi ma ngui ukuaga ri ni kindu gigituika ati riu ati we turakiruta wira kwa Inoro muhia ni agurire John ni agurire nginyagia Jonathan ni agurire ugacoka we urenda tugithie maguna mukiri kwanja ati no rihagwo musara munene kumakira muthuri ni priorities ri nicio ngurani tariu gwiraga priorities gutakiwa na ithuĩ aiko tutiragiciona muciiri tigukiuga gwe kuria uragithi gugicitwara muthikiriria wa Inoro FM waigua uguo kamenya mutumia ni ambiriria keni no kambia gwibanga ugacaria bia na kio kuria urokaga ukaroka tene ukahoya Ngai ndakanareke muthenya oro no mwe muri waku ukorote kuigwa wega ugakoragwo wina hinya hingo ciothe wa kuruta wira no na ithuĩ twi haha rucini tukwenda gukuririkania ati tutire tuoka moko matheri tukaga tugukuire maundu mega tariu ni turaheanite mbeca ira muthikiriria ona muthi no tutanyite gukorwo tukiheana na ni turarirwo horo wigie mbeca iria akenya makoragwo makiinuka nacio tariu kuratuika ona tukinegenaga uria gutari na mbeca makambuni no faita maranirira fegi no
baita iranirira kambuni cia ndege no baita iranirira ni kuga a Kenya mena mbeca ni kwihithira mehithiire na mundu wiigeire muthithu ndahana mundu tari na mundu renda gukorwo akiongonganiriria mbeca ciake agicihuraga maita ni mundu uraikara akioyaga kana agikoragwo agikinyukia makinya ma witikio umuthi itikia na maundu maku ni mekwagira na nikio tungikunengereria ciringi ngiri 100 magana 2 magana 3 magana 4 ciringi ngiri magana 5 ndumiriri ikoragwo iri nguhe muno muthikiriria ukuya thimu yaku uingire kwa M-Pesa paybill number 525241 account name ni kiugo inoro na ndio kuinuka wina kimanjika gia ciringi ngiri magana 5 cash money kuma kuria rugongo rwa bururi kuu ni miena ya kuria gugwitwo Githumo andu itu ni makoragwo kuo kuria miena ya Western ni maratuthikiriria Trans Nzoia marikuo Uasin Gishu Nandi Baringo na kuria kungi guothe ni maratuthikiriria ukiti oguo wingire Eldoret kuu ni Uasin Gishu wingire kundu gugwitwo Nakuru County wingire Nyandarua wingire Kiambu wingire Nairobi uthie Kajiado uthie Narok muthikiriria uthie miena ya Mombasa uthie kundu gugwitwo Murang'a Kirinyaga Nyeri Laikipia uthie kundu gugwitwo mwena wa Isiolo uthie Meru Embu uthie kuguo the muthikiriria mugambo wa inoro ukinyaga wega na toguo tu tuikaraga tukirumbuyagia a Kenya aitu na njira ciothe mbeca ici ni ithiete kundu kuraihu ni itwikanitie ngongo na ngongo na muthenya wa umuthi nikio tukwenda gukunengereria mbeca ici uikare wina cio oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni kiugo inoro good morning rushini rwa muthi tukiambiriria kugura voucher gutire maundu maingi no kuingira kwa M-Pesa paybill number 525241 na maundu maku ni mekwagira good morning ni thinashara ehitukitie ndagika 14 John Githenya kuma Hilti Mborowa mundu wa Nixon Boro Dugire good morning ndakuona mundu witagwo Joseph Gathu Pastor Muruga kuma kuria gwitagwo Warazo Jet na aria othe matuthikagiriria good morning. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted. Bills sorted. Kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank. We are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Smarter Bundle ne eiganite. Wena Airtel Smarter Bundle wewe sawa. Waruta besha kuma kwa agent wa Airtel ona kanorehe kugerera paybill uracokerio gicunje kia igana kwa igana kia besha iria wahuthira kuruta besha ona kana gutuma. Riria uratuma kuma bengi-ini yaku nginyagia Airtel Money uracokerio besha iria wahuthira gutuma igana kwa igana. Twika Smarter Bundle ne eiganite. Amukira 30 GB o mweri ndagika 400 cia kwaria kuri network iria ingi ukahura thimu kuma Airtel nginyagia Airtel hatari marihi no ugacokerio gicunje kia igana kwa igana kia mbeca iria wahuthira kuruta kana gutuma mbeca na Airtel Money hari o ciringi 1,000. Smarter Bundles ni ciganite kuhura thimu ku browse go chat na Airtel Money hura *544# o riu. Airtel, a reason to imagine. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Turakurehera Airtel Smarter Bundles njira njega ya kuhura thimu ro mweri kwigira data na marihi ma gutumana kwamukira mbeca network-ini oro yothe na Airtel Money hura *544# oro riu kana *334# kana Airtel app niguo wamukire Airtel bundle iria igugukenia. Mapilot mathiete na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa thieta ya shabiki.com. Kwa majina naitwa Elijah Odhiambo, mimi ni mkazi wa Migori. Nimeweza kushinda 50,000 na nikaongezewa 500 kwa sababu mimi ndio nilikuwa the highest multiplier. Sasa kwa jumla ikawa 550,000. Hii pesa ingine nitaenda nifanyie biashara, ingine nitaenda nifanye naye kazi ya kulima kwa sababu huwa tunalima huko nyumbani. Niambia Wakenya waendelee kucheza vieta au pia wanaweza kuwa mshindi kama mimi. Riura thaka na mbeca ciothe wacikira thĩinĩ wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Aviator wa shabiki.com na wihotanire mamilioni ma mbeca o sekodi. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ takinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Nĩ ngatho nĩ twacokereria na tũkwenda rĩu kwamba kũingĩra kũrĩa kaunti ya Kiambu
nigetha tuhote gukorwo tukirora uria maundu maikaire no ndiramenya ndungiaga andu 5 marikitie kwarahuka ungienda kwamba korona ndona ni wageithio ni mundu gwitwo Githina mena Kariuki wa Werũ wa Mwania maranjira ngurio turaga ku niko himkum aucio nio mathia rimwe magahurira magakira na nini ndakora recho Jenga ni arahukite Joy Kims ni arahukite Kimotho Lefty asante sana good morning ona Githua koine wa Kamacerio na Keruga ni arahukite recho Jenga na ndareka nginyagia jeria ni uria ciukire Kefa Kinyuzi God bless you aya nere marahukite rucini rwo muthi ni njui ni kurite muno Bob Mwatha wa Makombo kinwa mukira iga ngeithi citu na mumagare muthimuka amathe Kimiti wa Mureu thank you so very much mundu ogwitwo ona ne twathoma Mureithi 2M Plumbers asante sana twarahure ndagitari Mureithi wa Kang'ara OGW Mama Kenwe Varisho ndakora nginyagia Baba Njau no akihara Kiganda asante sana ona rauga no arahukite Penuel Wainaina na Jaba wa makutano Masagana tunawaambia good morning it's a beautiful cold Friday morning haya morning muthikiriria reke tuthie riu kwa andu megwitwo Kiambu County tumenyera maundu maikarite na thirikari ya kana thirikari ya county ya Kiambu rungu rwa ndagitari Kimani wa Matangi ni marakuririkania ati we mwene mugunda ni ihinda ria kuria gukorwo kiriha kindu gigwitwo land rate kana rates ya mugunda waku na undu uria guteithagia ni ati kuringana na National Rating Act 2024 na Kiambu County Valuation Rating Act 2016 mundu wothe wina mugunda ni akoragwo ari na kanya agakuriha land rates na undu uria wi bata ni kuriha tene nigetha ndugakorwo ukirihio kindu gigwitwo fine kana penalty undu uria mwega muthikiriria ndugakore ati mugunda ucio waku ni wao ile interest nene riha ihinda riri uhetwo ria kuriha na no huyuke kuria municipality office kuria mugunda waku ri kana kia gyaku kiri kana brot ya kwiri ningi no uhiguthuke haria municipality office Githurai 45 ningi gukorwo kirugamirira marihi maku uka na indo ciaku kana maratathi maku na rithiti yaku ya mwisho na hatiri rutanga maundu ni megukoro makiagira no huthire Cooperative Bank account ari namba 0110371543501 kuria kuri county ya Kiambu ririkana governor Kimani wa Matangi araturirikania ati turenda guthondeka Kiambu ikorwo njega makiria na ningi wauma rucine muthikiriria kana gwaku rucine hindiria ugwakia thitima oguo ni mbeca urahuthira ungiciria uruge gacai ni mbeca urahuthira ni ugufatara iria ni ugufatara macani ni ugufatara shukari ni ugufatara gasi icio ciothe no mbeca uracina kuma hau ungiciria uhuthire gatuthi gagutware stage hena 50 haya kuma hari matatu ire ukuingira uke nayo tauni ni tigiti ungithie uguo uge ati ni mundu ureterera tauni uingire handu unywe gacai we wigitongo unywa kahwa uthie unywe cai ni mbeca ugira mundu mucemani nake handu mukawa ni mbia ugira mundu ngora handu hanari ni mbeca no muraria thimu-ini kamurahuthira ki mbeca riu maundu mothe makoragwo me mbeca ona murata waku nginya nigetha urimire urata mbeca riu muthe ni Friday no nginya turibanga tunaenda wapi yes hwaini wa muthe turacemania ko gwicokeria ngatho urabatara mbeca kwihura rukungu arathi na arata ni mbeca kwihura rukungu kuicoka kinungaga ta muthuri no mbeca mothe marabatara mbeca riu na ithu honoku ithuĩ turarima tugatuĩka ni turabatara mbegu fertilizer wakorwo ni waru cia kuhanda mbegu ciothe irabatara mbeca ithuĩ turenda kondo tukuhota kurimithiria na nigetha na tuhure ndawa ya ria na nikio turakira muthikiriria witu on a beautiful Friday morning ndukae gwitikira guikara ro hau akenya ni maracenjia miturire yao akenya maundu mao ni maragira akenya ni maregwatira mbeca ciao riu turenda woe thimu yaku ithuĩ tukwireka wikire 525241 account name twikiraga kiugo inoro gatuma ciringi 100 ithuĩ tugakorwo tugikunengereria mbeca ni atia otangika ni kaundu kariku ukoretwo kiririria kuhingia riu gegukihinga wona webanga na kwibanga kuria turebanga nakuo ni kuhuthu muno ciringi cia kuigana rimwe icio rona ta itangikugurira kindu itangika shopping itangireha fithi no ituike cia kuhurwo maite tuike ciringi yanga nayo iuke iguciarire igana kwa igana ituike ati we ni wakorwo ukimi
megwatira toya thimo riu ingira kwa M-Pesa pay bill number ikira 525241 account name kiugo inoro ciringi 100 nigetha tukorwo tukiingira kuria kwa Kiambu County. Na Kiambu County ni kuo andu aingi makoragwo magiikara muthikiriria na to guikara ni kuo andu aingi makoragwo makirara na nikio tukwenda gukinya kuo o ndagika ino. Tukwire riu county kana thirikari ya Kiambu County ruguru tongoria wa ndagitari Kimani wa Matangi ni mararirikania horia biashara county o marehe igoti ria single business permit nigetha tuhote gutwarithia na mbere tafarira cio thi wa na mbere ta kurikiria tafarira cia thukuru 247 cia nathari makiria ma thibitari 30 jero dawa na mashini cia urigiti matawa ma barabara-ini barabara na mbego cia kuhanda ni fertilizer igoti riri hagwo kugerera fegi kana M-Pesa pay bill number 416222 account wikira namba yaku ya invoice reha marihi maku niguo ukorie account yaku rungu rwa ndagitari governor Kimani wa Matangi tukiririkania muthikiriria ati making Kiambu great again. Nyokabi ndina marwa ndiramukirire muthenya wa ira makuma kuri aruti wira a thirikari aruti wira a thirikari matikenetio ni thirikari ni tondu wa uria maratinio besha nyingi taru hari muthuri uranyandikiire marwa aranjira maitu wao ni murwaru ciana ciake ithatu cie thukuru arutaga wira gwa thirikari mushara wake uria arihagwo ri atigagia ciringi 45 atigagia ciringi 45 ri nigetha eke maundu macio mothe ndakwira ri arabatara ciringi 200 akeheuria atiriri ngurutako ngoiyako gwikate nigetha athi na mbere ni haingiona mukwe ndi uringe ndiramwira atiriri Ngai ni akumuririkana na Ngai ni agututeithia no kiugo kiu kia Ngai ni agututeithia ni kiega muno no mundu ucio aranjiria atiriri ona Ngai akindeithagia na tondu ndi mwihokaga na ndi muhoyaga ri gwikate na iritu akwa memucie gwikate na maitu ni arabatara gutwaro thibitari na wathie SHA ndirutaga wira uguo no nginya ndihe besha cash ira ri ni ndirathiete thibitari hari aruiru ndirathiete kuona ndiratwikire cucu ira congratulations cucu ni darling jitaritwa riakwa jitaritwa riakwa ndi darling nie niguo gathuri sawa riu ni riega kabisa ona we herogano rukwe herogano munene mwanake urangorire njikarite hau ndona thina riu nawe wa mundu akumenya no nginya ari uka gukuria aranjira atiriri we ni ariheire sha yothe mutumia yake ni araheirwo kana aheo kana karatuikanige kubatara gwikio macini-ini atuikanige gwikio macini-ini aranjira ati tondu nie ni ndiroi sha ni ndugamirire ri nie ndiroi he kindu kingi nguriha atuika mwana ni kubatara gwikwo test koguo ciothe test arahavire kuriha kaci na mwana nigetha ikio macini-ini ararihaga kaci tu aranjiraga atiriri tondu ni njigua mukiuria kiuria kuria kwa inoro ri nyokabi nie tondu ngwibangite kugia kana na Ngai nioinie mandurite ndihite sha kuma indi ya NHIF nigetha ndikae gutuika ni ndekora haha ri gucoka ndore ku ndirakimure muthuri murata wakwa witagwo Njau na Njau aturite kuria kwa NHIF Njau ni muru wa nyina na nyokabi nikio ndiraria to nyokabi ni njwe ni aratuthikiria nigetha akinyirie muru wa nyina ndeto ino nigetha agicoka agi transition agithi kuria gwa SHA ni ngumuria riu muthuri to cio agirwo ni gukorwo akirora ko tondu ena mutumia ni agia mwana ni agia to issues koguo ndangeinuka ni kubatara gwikio macini-ini na ni karabatara test nyingi muno mwana ucio ararega kurihirwo ni SHA niki kiuria kiega muthikiriria ni rucini rwega rwa umuthi rwa muthenya wa Friday kiuria icio kana ciuria icio nicio turaikara tukiuragia Mukenya na Mukenya turia tukenda kumucokeria no tukarigwo tukwambiriria tareke twambe tuhiuke moja kwa moja tuthie kuria Kiambu County na Njawage korwo ni uraigwa mugambo wa Inoro utucokerio haha Inoro ni tumenyera kurathi na mbere thirikari ya county ya Kiambu ruguru tongoria wa ndagitari Kimani wa Matangi ni maramenyithia akuria aria mambirire tafarira cia waki matetikiritio kuringana na gicunjio kia 57 kia watho wigi uhuthiri wa migunda na mibango Act number 13 ya mwaka wa 2019 no matume marwa kuri wabici cia sub county iri makuhiriirie niguo mandikithio kuringana na gicunjio kia 58 kia watho ucio muigi wa county ya Kiambu ni uramenyithio na gitio ati ni mugaru mundu kwambirira tafarira ya waki atari na marwa ma kumwitikiria na mundu no atuirwo kana ahurwo fine kuringana na watho uria uramataga uhuthiri wa migunda na mibango cera wabici yothe ya sub county iri gukuhiriirie uneane marwa maku na mutaratara wothe ukuwe ihinda ria thikũ ithatũ ndugetikire gwikora hatikaini ni undu wa kwaga gwikira kana gwika uria gubatie reha marihi maku niguo ukorie county yaku na turauga Kiambu County making Kiambu
great again. Aikaria Kiambu rĩu no mũrembece maica, aikaria Nyĩrĩ otaguo Murang'a mũtingĩtigwo na thutha, Nyandarua kũrĩa Laikipia ona mwena wa Naikuru kũrĩa guothe mũrĩ, arĩa me Nairobi, arĩa me Gwaitũrware, arĩa me Nyandarua, gũtirĩ kũndũ tũtegũtonya, ona kũrĩa Eldoret, Kajiado, kũrĩa guothe ũratũthikĩrĩria ũrĩ, rĩu tũrakwĩra tũrorete kũnina mweri ũyũ wa gatatũ, tũratara thikũ. Hihi nĩ rent ũreciria ũhoro wa school fees, kana hena gathirĩ ũrabatara gũkorwo ũkĩrĩha? Rĩu rembesha maica tũrĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũcenjia mũtũrĩre wa Mũkenya ũmwe na kĩmanjĩka gĩa ciringi 500,000 milioni ĩmwe, 1.5 million, 3 million, oro hamwe nĩ tũkoragwo tũgĩkũnengereria cia mahũthĩra mahapa na kule 10,000, 50,000 na 100,000. Gĩũthi no gĩgũkuĩre meciria, ũkũbatara gũthaka na wĩigĩrĩrĩki, gĩkorwo kĩrũgamĩrĩre rungu rwa BCLB number na 199, na nĩkĩo tũrakwĩra we ũbataraga o kuoya thimũ yaku wĩingĩre kwa M-Pesa pay bill number wĩkĩre 525241, account nĩ mwĩkĩraga kiugo Inoro, ũtũme ciringi 100, wacoka watũma ciringi 100 we ũgũkorwo wĩ mbeca-inĩ. Bas thinashara na ndagĩka 28. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria. Niĩ njĩtagwo Jeff Kuria, na niĩ njĩtagwo Nyox Wakata. Good morning. na nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, ũkĩarahũka ũkiumagara ndũgacoke moko matheri. Vital Animal Health nĩ makũrehire cumbĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa mahiũ maku, ureto Vital Block ũrĩa ũrahe ng'ombe ciaku cia iria nutrients iria irabatara. Kwĩna cumbĩ wa Vital Milking Block, Vital Pregnancy Block, Vital Grow Block, Vital Fertility Block na Vital Meat Block. Msimu wa kupanda ndio huu. Na juu tushatayarisha hii shamba vizuri. Sasa tunafaa kujipanga vile tutaleta mbegu bila kuchelewa. Kabisa. Raundi hii ni mahindi, maharagwe, hizo zote vile tu tulipanga. Hata naona tunaweza ongeza viazi na managu ile pande ya juu. Halafu baadaye kuna kununua fertilizer na pesticides. Asiwe unajua vile kunaendanga. Vile naona hii hesabu, kuna vile underestimate budget na ujue bado hatujaongea kuhusu wafanyikazi. Hiyo haifai kutujalisha. Nilisikia Maria akisema Equity inaweza kukupatia loan ya kusimamia mahitaji yote ya ukulima kuanzia msimu wa kupanda, kupalilia hadi kuvuna. Kweli? Na tena hii loan ni flexible sana. Yaani unalipa ukishavuna. By the way, pia Jose alisaidika huko Equity na masomo ya bure ya kumanage finances za ukulima. Hata ile boholi yake, nilisikia akisema bado ni Equity lisimamia. Enyewe, Equity imeshikilia wakulima. Je, wewe ni mkulima na umepungukiwa na fedha za kukidhi mahitaji ya kilimo msimu huu? Usihangaike. Iwe ni ununuzi wa farm inputs kama certified seeds, fertilizers, dawa za kuua wadudu, vifaa vya kunyunyizia maji au mahitaji mengine yoyote ya ukulima, Equity itakuwezesha kupata mkopo wa papo hapo. Bonyeza *247#, tumia Equity mobile app au line yako ya Equitel. Pia unaweza kutembelea tawi lolote la Equity upate mkopo wa kilimo. Equity, karibu memba. Muremi, kaboni ya Botakem nĩ makũrehire Amito 5.7 WDG. Ĩno nĩ dawa ya kũhũrana na kĩgunyũ kĩa ngũnga, tuta absoluta, thrips, red spider mite na leaf minus harĩ mĩmera mĩingĩ. Ukihurana na kigunyũ kĩa ngũnga mbembe-inĩ ciaku, huhĩrĩria ciambĩrĩria kũmera nĩguo wĩtheme na gũthũkangio nĩ kigunyũ kĩa ngũnga. Tukania gramu 5 harĩ lita 20 cia maĩ, na mathaa marĩa mega ma kũhuhĩrĩria nĩ rũcinĩ kana hwaĩ-inĩ rĩrĩa gũtarĩ na ũrugarĩ mũingĩ. Amito 5.7 WDG nĩ ĩronekana na ithimi cia gramu 10, gramu 20, gramu 50, gramu 100, gramu 250 na kilo 1, na nĩ ĩronekana nduka-inĩ ciothe cia kwendia indo cia ũrĩmi. Hũrĩra Samson Muriuki kũgerera 0725-504-039 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, tũgĩthiaga ona mbere na gũkorwo tũkĩhagaria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. No twende wĩbange na no twende wĩikare wega, no twende weekend ĩno ĩkwagĩrĩre na cenjie mũikarĩre waku wa maũndũ, na wona ciahanda wega thaa 1 cia rũcinĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthomerwo mohoro na njĩra
ndaya ciahanda thaa 1 cia rucini. Mohoro na njira ndaya nimegukorwo magigukinyira 1 kwa 1, na nikio tungienda gukuririkania uikare wibangite okahora ni tondu tugukorwo twi nawe muthenya wa umuthi. Hari hothe ungikorwo uri muthikirire, reke twambe tukumenyithie maria tuhaririirio ikihanda wega thaa 1 cia rucini ni muhia wa Maina, na andikitwa mohoro aria mari kundu gutiganite magitumenyithia uria kurathii na mbere. Thaa 1 ikihanda maya ni mutugukorwo tuhaririirio. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Right, ikihanda thaa 1 rucini hamwe na mohoro maria tũgũkorwo tũgĩkũrehera nĩ atĩ mũingĩ matũra-inĩ nĩ uheanĩte matanya mao mbere icera rĩa Mũgathe Ruto gĩcigo-inĩ gĩa Kĩrĩma-inĩ rĩrĩa rĩrambĩrĩria mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Ajumbe bunge-inĩ ya Kiambu gutetia thirikari ya bũrũri makiuga nĩ hahatĩirie kĩgĩna kĩrĩa kĩamũrĩirwo thirikari cia matũra na mũbango wa ũrigitani wa SHA kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ya ũrigitani wa atumia arĩa marengirwo nyondo ciao kumana na mũrimũ wa kansa na mararigitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa KU Ruiru. Wa mũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ thutha wa ndagĩka 27. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, rĩu nĩ thinacara na ndagĩka 34 na nĩ mathaa-inĩ ma rũcinĩ tabarĩra ya kũhagaria Jeff Kuria marĩ na Nyox wa Kata na Mũhia wa Maina. Reke twambe tũgũthomere marĩa marĩ ngathĩti-inĩ, na mũririkane ũmũthĩ ngathĩti Maathai ndarĩ aronekana. Mũhia? Yes. Maathai ndarĩ aronekana. Ĩno ya The Standard. Ona ici nona thaa iria ciakinya. Yes. Ũmũthĩ nĩ ciacererwo mũno, no reke tũgĩcithome o ũrĩa cihana nĩgetha Kenya makorwo magĩkĩigua wega. Tũthiĩ page o ndagĩka nini mũno o kũhutia page 1, tuthiĩte page 9 turore ũrĩa ngathĩti irauga ya Taifa Leo. Irauga Koskei kutoa nguvu za kuajiri nĩ kĩũria kĩrorio thutha wa gũkorwo nĩ kũrĩ na ngucanio gatagatĩ wa mũndũ gwĩtwo Felix Koskei ũrĩa nĩ mũnene wa aruti a wĩra, gũgĩtuĩka atĩ komishoni ĩrĩa ĩkoragwo ĩhetwo wĩra ũcio ya PSC irauga atĩ nĩ arenda kũmatunya wĩra ũrĩa mahetwo kĩgatiba wa gũtuĩka nĩ marakorwo makĩandĩka aruti a wĩra wa thirikari thĩinĩ wa ofici itiganĩte. Rĩu kũratuĩka atĩ ũhoro wa gũtuĩka atĩ nĩ ekũheo mahinya makĩria nĩ ũgũtũma ũhoro wa PSC oro ũndũ ũmwe na honge iria ciĩyathĩte ikorwo itarĩ na wĩyathi ũrĩa ũhetwo nĩyo kĩwatho. Ke tũingĩre karatathi-inĩ ga kenda nĩ tondũ icio nĩ tũgũcikora magathĩti-inĩ marĩa mangĩ, na gũkũ ndwakora Kisura afukuza Buda usiku kwa kugeuka kupe. Mũirĩtu ũmwe nĩ aingatĩte mũthuri mararĩ ndũgũ nĩ tondũ mũthuri ũcio ndarĩ wĩra endaga gũkorwo akĩruta, endaga kĩndũ gĩothe akorwo akĩheo. Aramwĩrire atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩikara na mũndũrũme ũhana ta ngũkũma atĩ wĩra wake no kũnyuaga thakame, uma ũthiĩ kwanyu. Mganga apatanisha vidosho waliokuwa mahasimu kibiashara. Airĩtu erĩ o mũndũ nĩ arathiĩte kwa mũganga gũkorwo agĩitĩrwo mbũgũ nĩgetha wĩra wake ũkorwo ũgĩcangarara kana ũkorwo wĩna customers aingĩ. No handũ ha mũganga gũkorwo akĩmaitĩra mbũgũ na kũmahe hinya mwerũ, arametire na aramacokanĩrĩria na aramera atĩ o mũndũ indo cikoragwo cirĩ ngayane, ũguo matige kũrũa na maikare marĩ ndũgũ. Andũ acio maronekanire mageithanĩtie, makenete na maracoka marathi marambĩrĩria kũrutithania wĩra hamwe. No kaĩ o mũndũ arathiĩte na ngũkũ yake, ũmwe arathiĩte na ngũkũ ndune biũ, no ũcio ũngĩ arathiĩte na ngũkũ njirũ kamiri. Katũthiĩ ngathĩti-inĩ ya Business Daily na kũrerĩkana atĩ kũrĩa gwa Posta nĩ manĩrĩire nĩ megũkorwo magĩbuta andũ 600 thutha wa biacara yao gũkorwo ĩhutĩtio na njĩra nene mũno nĩ mwĩkĩre mwerũ wa maũndũ kana technology.
kurerikana posta ne gukorwo gicarania na makambuni maria makoragwo makiruta mawira mangi gukorwo magitumaga marua mao na gwikaga maundu. Ndakora murugamiriri munene ugwitwo John Tunoi ni arandikiire kabineti memo akimatariria horo wigi andu aria megukorwo magifutwo. Cikaratathi-ini ka mbere ka gatheti ya Business Daily kurerikana ati marua ni magwite na njira nene muno. Kuri marua magiragwo marua kuma marua milioni 11.8 nginya marua milioni 1.2. Uguo niguo guikarite na cio mbia uri iracenjania reke ngumenyithie oro riu kuria gwa CBK Central Bank of Kenya ni macabithagia maundu maya kuria kana kuria rurenda-ini rwao, na ungithie kuo ni ugukora dola iri ciringi 129, sterling pound iri ciringi 167, euro iri ciringi 139. Wathie thoko muthikiriria ungienda kugura kindu no nginya ukorwo wina mbeca, na mbeca icio nicio tukwiragira muthikiriria ni tukoragwo na mbeca nini, ni tukoragwo na mbeca nyingi, na kirio fataraga gukorwo gika nigetha uingire thiini wa draw sheet no kwigurira voucher. Na kwigurira voucher gutiri maundu maingi ukwoya thimu yaku ingira ha M-Pesa paybill number namba ni 525241, account name ni Kiugo Inoro, amount ni ciringi 100, we muthikiriria ugakorwo uikaire wega. Na gukora gwa Shabiki Jet X kuri na ciringi milioni 3, we guthukire kuo gwa Shabiki Jet na maundu maku ni megukorwo maroretwo na njira njega. Na no nyendaga gukwira kuria kwa kona kuria kwa pata ni tukoragwo tukurumbuitie na njira njega. Uguo ngiroka kuo tene turi hindi ungiaga ciringi either milioni 2 kana ciringi milioni 3. Uguo niguo guikarite. Ndarikia maundu megie besha na rembesha na thie kura kuri gatheti ya Kimuhia. Reke hutie gatheti ya The Standard online niguo nake nyoka fia turorere gatheti ya The Daily Nation. Na rugano ruria ruhetwo urito karatathi-ini ka mbere ka gatheti no ya The Standard, headline yandikitwo na githungu Cartels Hellhole, ati guku kwa ministry ya ugima wa mwiri nikuo gukoragwo kuri gitumiro kia andu aria makoragwo makiungumia mbeca cia muingi. Ungirora karatathi ka mbere ari na mbica ya kuria Afya House nikuo giikaro kinene kia ministry ya ugima wa mwiri, na hari na mbica giratuonia kuria giikaro kinene kia motungata morigitani meru mubango-ini wa rigitani wa SHA. Hari na gitanga kimwe haha gikuite mihuko ihoire mbeca, na kurerikana guku ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri nikuo mbeca cia Kenya ikoretwo ikirio ni andu aria metagwo turia nime. Gatheti ikoria hihi no urugamirire ministry no ya ugima wa mwiri ni gukoretwo kuri na mogaruruku maingi kuma hindi ria Mugathe William Ruto oire mathaga ma wathani miaka 2.5 irikitie guthira. Kwina mbeca nyingi muno ikoragwo ciamurirwo ruhonge rwa ugima wa mwiri. Kwa muhiano hari mbeca ikoragwo ruhonge-ini rwa kugura dawa rwa KEMSA, hari ruhonge rwa kuhurana na murimu wa HIV na mukingo kuhetukira ruhonge rwitagwo NASCOP, hari ruhonge rungi rwitagwo rwa NHIF ruria rurokire mubango mweru uria uragitwo SHA, na honge icio ciothe ikoragwo ihetwo mabilioni ma mbeca. Mheshimiwa Aden Duale riu niwe minister mweru ministry-ini iyo ya ugima wa mwiri akioya ithenya ria Deborah Barasa uria urathamirio kuria Duale aratwaraga kana araturaga ministry-ini ya mititu na uramati wa maria maturigiceirie. Barasa araikarire ministry yo kwa ihinda ria mieri 6 tu, na oete giturwa kiu kuma kuri Wafula Nakumicha uria waingirite na Mugathe William Ruto mwaka wa 2022. Ataramu wa maundu megie ugima wa mwiri maraiga mogaruruku maria makoretwo magitafanio ministry-ini ya ugima wa mwiri ni makoretwo makituthura mahoro maria makoretwo makihuthirwo ni andu aria metagwo cartels kana turia nime gukorwo magibora mbeca iria ikoragwo ikiamurirwo honge icio iri rungu rwa ministry ya ugima wa mwiri. Na ciuria no iroranio kana mundu gwetwo Aden Duale
arĩ na ũhoti wa gũkorwo akĩgacĩrithia rũhonge rũrũ rwa ũgima wa mwĩrĩ na kana hihi egũikara thĩinĩ wa ministry ĩyo ya ũgima wa mwĩrĩ kwa ihinda rĩigana atĩa. Nĩruo rũgano rũrĩa rwĩkĩrĩirwo mũno karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ĩno ya The Standard. Rũgano rũngĩ gĩtanamũtwara kwĩ nyokabi nĩ atĩ mbere ya Ruto ekĩte mogarũrũku thĩinĩ wa ndundu ya minister nĩ kũrarĩ na mũcemanio ũrarĩ na inegene rĩingĩ mũno kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi mathaa-inĩ ma rũcinĩ mũthenya wa gatatũ ga kiumia gĩkĩ. Hwaĩ-inĩ ũrĩa Ruto acokire kwanĩrĩra mogarũrũku nĩ kwarĩ na mũcemanio wetanĩtwo ũkarehe hamwe atongoria kuma kũrĩa ithũĩro rĩa bũrũri. Arĩa marĩ thĩinĩ wa gĩikaro kĩu nĩ hamwe na mũndũ gwĩtwo Musalia Mudavadi, nyabara wa maminista, nĩ ndakora na nginyagia a minista arĩa mathurĩtwo kana mamũrĩtwo kuma kũrĩa ithũĩro rĩa bũrũri marĩ okuo, na mũndũ gwĩtwo seneta wa kũrĩa Kakamega ndagĩtarĩ Boni Harware rĩrĩa heirwo mweke wa kwaria mũcemanio warĩ kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi. Nĩerire Ruto, nĩ tũraigua nĩ ũrenda gũcenjania maminista aku mũthenya wa ũmũthĩ, tũrenda twĩre o haha kĩng'ang'a-inĩ atĩ gĩturwa kĩa mũndũ ũgwĩtwo Moses Masika Wetangula kĩa speaker wa bunge ya bũrũri gĩtigũkorwo gĩkĩhutio. Kĩrĩa kĩracũngĩrĩire inegene kuma kũrĩa atongoria kuma kũrĩa ithũĩro rĩa bũrũri nĩ maraiga kuma hĩndĩ ĩrĩa ODM yogokokeirwo thĩinĩ wa thirikari ĩno ya Kenya Kwanza nĩ makoretwo makĩendererwo, nĩ maraheirwo iturwa nyingĩ kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri na nĩ mendaga kwĩrĩrwo atĩ Wetangula ndekũhutio. Deborah Barasa ũrĩa ararĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ ona akorwo nĩ ekweherio ndegũkorwo akĩbutio. Angĩ arĩa marĩ gĩikaro kĩu nĩ Fernandes Barasa, gavana wa Kakamega, Kenneth Lusaka wa Bungoma, Paul Otuoma wa kũrĩa Busia, hamwe na abunge kuma mĩaho yothe arĩa mathurĩtwo kuma kũrĩa mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri. Ĩyo ngathĩti ngwamba kũmĩigĩra thĩ hau, na rĩu nyokabi nĩ egũtwĩra iria tũrehumba nguo rĩ cia mĩtumba rĩ nĩ njega na thĩna wĩha. Riu kuratuĩka ithuĩ ona tũretwo Mitumba Nation. Mitumba nĩ rĩtwa rĩa gĩthwaĩri rĩa nguo iria cikoragwo cie second hand iria ithuĩ tũrehaga kuma mabũrũri-inĩ ma nanja. Rĩu kuratuĩka atĩ kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo ũronania atĩ ithuĩ bũrũri wa Kenya nĩ tũtuĩkĩte bũrũri ũrĩa ũraingĩria mũno na gĩkĩro kĩnene mũno thĩinĩ wa Africa nguo ici iria ngũrũ, na ũgatuĩka atĩ nĩ tũhĩtũkĩte bũrũri wa Nigeria ũrĩa ũkoragwo na mũingĩ wa andũ bũrũri nĩ ũcio maita mana na nuthu makĩria ya ithuĩ ta bũrũri wa Kenya. Kũratuĩka atĩ rĩu ithuĩ nĩ tũtuĩkĩte gĩtumĩro na kũndũ gwa gũka gũteo indo icio ngũrũ, na ũgatuĩka atĩ rĩu mbara ĩrĩa ĩngĩ ĩkuo nĩ ya kũgeria kũriũkia wakorwo nĩ kambuni citũ cia cotton iria ithondekaga nguo, na ũgatuĩka atĩ rĩu ithuĩ nĩ tũraremwo nĩ kũmĩriũkia. Nĩ gũkĩrĩ na wongerereku mũnene mũno, na ũgagĩtuĩka atĩ ithuĩ rĩu tũkĩrĩte mabũrũri marĩa mangĩ. Tarĩu ndakora ithabu rĩkĩtwo haha gwĩtuĩka tarĩu ithuĩ twĩ mbere wa bũrũri wa Ghana nĩ tondũ twĩna gĩcunjĩ kĩa 38.55. O rĩrĩ bũrũri ũcio wa Nigeria twaneanwo kana twaringithanio naguo wĩna wĩingĩ wa andũ gĩcunjĩ kĩa 27.3. Ndeto ici nĩ itambũrũkĩtio wega mũno karatathi-inĩ ga kana oro ũndũ ũmwe na ga gatano, na nĩ hakĩrĩ na kabica ka Kenya me kũrĩa mwena wa Gĩkomba kũrĩa marathiĩ na mbere makĩũnganagia indo ici ciragĩtwo cia second hand. Ta makai kũratuĩka atĩrĩrĩ atĩ nginya nĩ tũrehaga mũigana wa indo iria tũrahũthĩra makĩria ya mbeca iria nĩ birioni 38.5 iria tũrĩhĩte nĩgetha tũtonyie mĩtumba gũkũ bũrũri-inĩ. Kũratuĩka atĩ rĩu ona tũrehaga indo ta nguo, maburana, iratũ, nginya nguo cia thĩinĩ iria ikoretwo ciĩkĩrĩtwo mabũrũri ma nanja nĩ tuoyaga tũgoka gũtuĩka atĩ nĩ tũraciĩhumba. Rĩu rũgano rũrũ rũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ agakana ũrĩa Akenya atĩ nĩ tondũ ona wa kũremwo nĩ gũkorwo makĩĩgũrĩra nguo njerũ na ũhoro wa ikonomi ya bũrũri ĩrĩa ikarĩte, nĩkĩo kũroneka ta bata wa gũkorwo tũgĩtonyia nguo ici wongererekete na gĩkĩro kĩnene, atĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩhe aikari a Kenya mawĩra mũno nĩ tondũ andũ aingĩ mũno nĩ mendagia mĩtumba ĩno ona arĩa maramĩtonyia. Na rĩu ona kũratuĩka atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na mawatho merĩ marĩa marahingaga ũhoro wa gũtonyia mĩtumba gũkũ bũrũri-inĩ marĩa tũreheririe, ũrĩa ũratuĩka atĩ nĩ ũtũmĩte nginya gũtonyia mũtumba bũrũri wa Kenya ũkorwo wĩna raithi makĩria. Koguo rĩu wakorwo nĩ kambuni tũtũrĩte tugĩte tũkũriũkia rĩ iria cikoragwo ikĩthondeka matirio na gathondeka kuma kũrĩ cotton ya mũrĩmi ndekuoneka agĩteithĩka. Nĩ ngora
kurerikana Ghana niguo wari bururi wa keri gukorwo gika maundu macio no riu Kenya ni ithui tugitongoretie riu kurerikana ati kuri na miario maita meri kuri andu marakenio ni tondu wa uria Muturi atigire wira na ni kuri nao matakenetio ni uria Muturi atigire wira na President William Ruto neregete gufuta Justin Bidad Muturi muthenya wa gatatu na kioya mundu gwitwo Joyfrey Ruko uria wikaraga okana uria ari wa constituency imwe nake na maumite kiama-ini o kimwe aikaria kuma guku marauga President danakinyukia ikinya riega orona hanini nake Duncan Mathenge arauga Muturi gwiciria ni aronaga maundu macio ni maroka ona gutuika undu ucio ndunoka tari wa kumakania undu ucio ni kuratuika ati ni uhoro ugia kana ni uhoro Muturi agiekite kana agiakinyukiti ikinya otene atigana na wira handu ha kwenda gukorwa gifutwo cikaratathini gaka gagatandatu na kurerikana President agithie icera ria kiria kuria Mount Kenya region undu uyu wahota gukorwo ukimuhutia na njira nene muno ukirikana ni arafutire Muturi karatathi ga wiha karatathi reke gucokie thutha tafadhali iria cia mundu gwitwo Kahariri na Haji cia kuga Ruto must go muge mwimenyereire muno cia hau karatathi-ini ga keri no karatathi ga gatatu ri ni uhoro wigie thubu thubu uria andu mahuragirwo kuria ukahurirwo na kibiri kana ukahurirwo niki munginya kwina heo mutarekira burara ndona Kiambu ri ati ginya wa Ngamira kuu ri murahurirwo kuhurirwo kuria muthuri wendagia thubu he muthuri wendagia thubu haria Kasarani aretwo Shadrack Kiptum naigwa ni Kiptum na aroiga ni akoragwo akiendia mitura na ni andikite andu ana biashara yake ya kwendia thubu ikoragwo ikinyita wega mathaini ma hwaini endagia thubu ciringi 20 gikombe kiria gia 15 niguo ndaigua mami witu agigita kiria gikoragwo gia ifati na kamutura ga kirengwo kuringana na kahiu ria he undu maigagirira kahiu aroiga biashara ino ni muhotithitie kwandika andu ana na ni wira ukoragwo wende kana ni wira ugucagiriria andu aingi muno ahota gukora hau hena raini no wicirie ni andu mathie bengi haria ATM-ini kana muthenya wa githurano wathie kuria kundu gugwitwo Gikuyu na kuria miena ya Thamanda hari na muthuri ungi nake haha wetagwo Boro araerikana ahinguraga biashara yake ya kwendia thubu thinashara rucini ta thaa ici no kuraraigwa tukimuramura magatheti ari hau akoragwo na gituramu kia lita 40 athiaga akagura mahungu kana mathagiro ma ng'ombe makaharwo wega magacoka magatherukio kurerikana andu aingi guku mucii munene wa Nairobi nginyagia kuria City Market CBD kilo imwe ya mahindi iroima ciringi 150 na andu ni maraonekana gukorwo mahembeirie muno kunyua thubu icio ndaigwa nyoka bia twira nginyagia thubu wa Ngamira ni tugwetha na muthuri ogwitwo Jeff haria ugikoragwo tukiwakunde thubu ukoragwo wi mwega muno teithagiriria riri he andu ndona atiriri ati mahindi maragurwo ciringi 750 etagwo bone marrow kilo imwe na ati ndakoragwo namo makoragwo mathirite mabukagwo mothe magathira ngwire haya kurerikana commission ya maundu megi etagwo CAJ Commission on Administrative Justice CAJ ni koretwo ina mifango ya gucirithia mucirithania munene mugwitwo Martha Koome no marauga ati Martha Koome ni arakorirwo agituma mawokiri make nigetha korwo makimwaririria na araugire ati ni makoretwo makiamba kuria uhoro ucio urugame kwa ihinda na ni megukorwo magigicokereria ndakora munene wa watho ogwitwo Dorcas Oduor ni arigite kwandikira ombudsman kiumia kiu kirathirire akiuga mabe marugamie uhoro wigie gucirithio kwa mucirithania munene na kauga ni gukorwo akiheana mwerekera ndakora muthuri ogwitwo Charles Dulo niwe haha karatathini kauga 14 na
thengia gukorwo igoti riteanĩirie maũndũ megiĩ kũrũgamĩrĩrwo kĩmbeca kwa arutwo a university. Arutwo matirĩ marateithĩka na mbeca icio, gũkĩrĩkana gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere, maũndũ mothe marerĩkana nĩ kũrũgama marũgamĩte. Kũrĩ na ciringi bilioni 25.8 ciagĩrĩire nĩ gũkorwo ikĩrũgamĩrĩra arutwo 246 arĩa matanyĩtwo gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa university mwaka ũyũ tũrĩ. Cia ARV kana dawa cia ARV na ũrĩa mbeca ciatinirio kuma kũrĩa kwa bũrũri wa Amerika, kũrerĩkana atĩ dawa cia HIV kana ARVs irenderio mũndũ ũrĩa wĩna mbeca nyingĩ. Harĩ dawa ciĩtagwo harĩ dawa ciĩtagwo ARVs koragwo igĩkĩheanwo, na rĩu kũrerĩkana atĩ cirauma ciringi kuma ciringi 9,000 ikabatĩra ciringi 10,000 igũthi ciambatĩrĩte. Na ũmenye wendagerio kanyamũ kanini ka miligramu 50 na 600 milligrams cia hau katathi. Ndũgecirie nĩ kaũndũ kanini ta rĩu mũtumia ndona ũretwo Rosemary Aoko hau, mũikari wa gũkũ Nairobi aroiga we acagũrire gũthiaga kũgũra dawa icio cia ARV harĩ thibitarĩ ũmwe kana chemist ĩmwe, tondũ iria ciaragĩrwo raini kũrĩa na iheanagwo tũhũ nĩ thirikari ikoretwo ikĩaga mahinda kwa mahinda, na tondũ Amerika nĩ ĩrarengire ũteithio wayo kũhetũkĩra rũhonge rwa USAID. Bũrũri wa Kenya ũrĩa kũringana na ndari cia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkoragwo na Kenya milioni 1.4 makoragwo na virus ya HIV iria irehaga mũrimũ wa mũkingo, marĩ hatĩka-inĩ nene mũno, tondũ ciringi icio wagweta 10,000 cia kũgũra dawa icio cia ARV ti kaũndũ kahũthũ kũrĩ andũ aingĩ arĩa marĩ na virus icio. Bengi ya Equity nayo nyoka finonire ĩrathondekire baita o wega ciringi bilioni 46.5. Nĩ wega muge baita ĩrathondeketwo na njĩra yake andũ gũkomba mbeca macokagia na baita. Nĩ kuga the need ya maroni ya Kenya nĩ tondũ ũrĩa maũndũ maikarĩte nĩ ongererekete na gĩkĩro kĩnene. Mũndũ wĩna kanyamũ Equity rĩ, dividend nĩ maraheo bilioni 16. 16 billion. Reke tuthiĩ kũrĩa page 14. Page 14 page 14 ĩrauga atĩrĩrĩ, kĩrĩma nĩ gĩtiganĩrie, Western no gwĩciria mareciria ũhoro wa ngũkũ, na harĩ mũndũ ũngĩ woka na ngamĩra haha. Nake president ekũrĩa thingira-inĩ wa iregi no Korogataganya areka, na thĩinĩ wa Korogataganya ĩyo rĩ ena mũthuri wĩtagwo Eden Duale. Ketukiria hau iria ũrĩigua mathako-inĩ rĩ, he goalkeeper wa Harambee Stars wĩtagwo Patrick Matasi. Kũraumĩrire ka video kũrerĩkana nĩ kũringana na video nĩ aretagia mbeca nĩguo endie mbaũ cingĩre kũingĩra ta maĩ, no nĩ aracokire arakana na nĩ mũrũgamie. No hetwo video tũraumĩra hoĩ waroro kona nĩ kwendia. Aya, nĩ thaa ĩmwe tigarĩtie ndagĩka 7 mũthikĩrĩria. Ndagĩka ici no cia kwĩgũrĩra voucher, wĩgũrĩre voucher kwa M-Pesa paybill number 525241. Mugambo wa mũrĩmi. Mboga yendaga ũkorwo inacio hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ĩrĩa mbia ĩgũka nĩ ũkorera mbia, no ũngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia, andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma. Gũtirĩ mũcere ũngĩ ndĩngĩkũria tiga o komboka. Watara expenses ya production nĩ ũragũtigĩria kĩndũ kĩegega gũkĩra basmati maita merĩ. Na mbũri cia Hampshire na rĩu thaa ici tũrĩ na mbũri 100 rĩa 10 na no ciragĩthiĩ na mbere na gũciarana tondũ tũratageti gũkorwo tũrĩ na mbũri 600. Kahũa gaitũ gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari warĩ 8 na niko kahotire kũgũrwo $1,000. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene Mugambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 31 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Laikipia. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ Mwĩogo na Mwĩogo nĩ Laikipia. Twĩna mũrĩmi mũthomu, mũrĩmi mbeũ njĩthĩ, mũrĩmi wĩũĩ, na thutha wa kũrora ũrĩmi wa indo itiganĩte we akĩingĩrĩra ũrĩmi wa gĩtũngũrũ akĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi. Reke ngũtũme thĩinĩ wa Facebook page ya Mugambo wa mũrĩmi 2023 nĩguo wone ũrĩmi wake. Njĩtagwo George Karori, ndĩ mũrĩmi mwena wa Mwĩogo, nĩmaga itũngũrũ, mboga
nyanya na minji. Muno kĩrĩa nyendete nĩ gĩtũngũrũ nĩ ũndũ wa thoko ũrĩa ĩkoragwo ĩhuana na mĩigĩre yakĩo. Gĩtũngũrũ kahinda karĩa nĩmĩte gũkũ mwena wa Mũyogo nĩ kĩndũ gĩkũhe mbeca, nĩ mũmera ũgĩkũhe mbeca ũngĩũrĩma consistently na ũrĩmi ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ wega gũkoragwo na gĩtũngũrũ hingo ciothe, nĩgetha rĩrĩa kĩna thogora wa 100, rĩrĩa ĩna thogora wa 30, average hingo ciothe ĩkoragwo over 40, so ndũgagũthondeka mbeca. Nĩkĩo ũngĩũka gwakwa nĩ hinya mũno kwa gĩtũngũrũ. George aratwĩra atĩ arĩmaga gĩtũngũrũ tondũ gĩtihana mboga wagetha nĩ wagetha, gĩtũngũrũ no ũkorwo kĩiga. George, gĩtũngũrũ rĩ kĩigagwo atĩa? Gĩtũngũrũ ngĩenda kũiga no nginya kĩndũ kĩa mbere make sure nĩ gĩakũra wega, kĩna ngingo, then ũkĩgetha ukarenge mĩri yothe ũtirimu kĩna ngingo nene, then ũkĩige handũ gĩtekũhutania na maĩ ona hanini, gĩtarĩ cinwo nĩ riũa direct, kĩna kĩruru. No gĩkorwo kĩ handũ kĩna rĩera rĩega, well ventilated, nĩgetha gĩtigashoot. Gĩtũngũrũ kĩenda kũiga wega, kĩna kĩigwo kĩ neti-inĩ, tondũ gas iria kĩrutaga no ĩtũme gĩthũke kĩngĩigwo kĩganĩrĩirwo na gĩtarĩ na rĩera rĩa kũigana. Bwana George, tacokera haha. Gĩtũngũrũ ngĩenda kũiga no nginya kĩndũ kĩa mbere make sure nĩ gĩakũra wega, kĩna ngingo, then ũkĩgetha ukarenge mĩri yothe ũtirimu kĩna ngingo nene, then ũkĩige handũ gĩtekũhutania na maĩ ona hanini, gĩtarĩ cinwo nĩ riũa direct, kĩna kĩruru. No gĩkorwo kĩ handũ kĩna rĩera rĩega, well ventilated, nĩgetha gĩtigashoot. Gĩtũngũrũ kĩenda kũiga wega, kĩna kĩigwo kĩ neti-inĩ, tondũ gas iria kĩrutaga no ĩtũme gĩthũke kĩngĩigwo kĩganĩrĩirwo na gĩtarĩ na rĩera rĩa kũigana. Gĩtũngũrũ rĩ nakuo thĩinĩ wa Kenya rĩ, ũngiuga mũrĩmi hasa agĩrĩirwo nĩ kũrĩma rĩ? Nĩ wega kũrora rĩrĩa gĩtũngũrũ kĩrĩa kĩngĩkiuma Tanzania rĩrĩa gĩũkaga mũno kuma mweri wa 6 nginya mweri wa 10, makona gĩtũngũrũ kĩingĩ mũno. Tũngĩrĩma gĩtũngũrũ gĩaku ũkorwo ũkĩgetha kuma January, February, March, April na May, thoko ndĩgakũhĩngĩca. Ta rĩu January na February gĩtũngũrũ kĩrarĩ na mbei njega, tondũ gĩtũngũrũ gĩkuma ciringi 35, mũrĩmi nĩakorwo akĩona kĩndũ. Ta rĩu mweri wa 3 gĩtũngũrũ kĩrarĩ njĩra mbei ya 40 nginya 45, na gĩgũthiĩ kĩambatĩte ũguo nginya mweri wa 5 mũico. George, tacokera haha. Nĩ wega kũrora rĩrĩa gĩtũngũrũ kĩrĩa kĩngĩkiuma Tanzania rĩrĩa gĩũkaga mũno kuma mweri wa 6 nginya mweri wa 10, makona gĩtũngũrũ kĩingĩ mũno. Tũngĩrĩma gĩtũngũrũ gĩaku ũkorwo ũkĩgetha kuma January, February, March, April na May, thoko ndĩgakũhĩngĩca. Ta rĩu January na February gĩtũngũrũ kĩrarĩ na mbei njega, tondũ gĩtũngũrũ gĩkuma ciringi 35, mũrĩmi nĩakorwo akĩona kĩndũ. Ta rĩu mweri wa 3 gĩtũngũrũ kĩrarĩ njĩra mbei ya 40 nginya 45, na gĩgũthiĩ kĩambatĩte ũguo nginya mweri wa 5 mũico. Gũkũ ta mũrĩmi mwega nĩ akoragwo eigĩire maĩ, na watonya thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona demu yake. Gĩtũngũrũ no nginya ũkorwo na maĩ ma kũigana, na twĩna njĩra ithatũ iria tũhũthĩraga gũkũ. No ũhũthĩre basin ĩrĩa ĩ flood irrigation, no ũhũthĩre sprinklers, kana ũhũthĩre drip irrigation. Ona harĩ njĩra ĩngĩ no ũhũthĩre rain hose, nacio nĩ iraruta wĩra wega. He njĩra ici ithatũ, rain hose nĩ ĩbataraga gũkorwo na pressure ya kũigana, na nĩyo challenge ĩrĩa nene gũkũ. Ta rĩu gũkũ tũrahũthĩra sprinklers iria nini, micro sprinklers, tondũ itibataraga pressure nene. No rain hose nĩ ĩbataraga pressure nene, so tugatigĩra mũno andũ arĩa marahũthĩra maĩ kuma dam direct kana maĩ ma gravity. No nayo rain hose nĩ ĩheaga maĩ na ihenya mũno, tondũ ĩrahe ũrĩa ũtindaga ũgĩcenjacenjia sprinkler, ĩno ĩrahũra rita rĩmwe na ũgacenjia. George, gũkũ mwena wa Laikipia rĩ, gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ no uge nĩ gĩkaga wega? Gĩtũngũrũ mwena wa Laikipia, Mũyogo, nĩ gĩkũraga wega, na nĩ ũkũruta ĩka kuma tani 13 nginya 17 wega biũ. Na rĩu ũngĩcoka ũkore na ciringi 50 nĩ ũgũthondeka mbeca njega. Gĩtũngũrũ gĩa kũhanda mũgũnda kuma mweri wa 5 wa 6 na 7 nĩkĩo kĩruma kiro iria nyingĩ mũno, tondũ rĩrĩa rĩkorwo rĩrĩa gĩtirahutio nĩ mbura handũ, na mĩrimũ na tũtambi tũtikoragwo tũingĩ. Naguo thogora hĩndĩ ĩyo maita maingĩ ũkoraga ciringi 25 nginya 35, na nĩ gĩthondekaga mbeca tondũ production cost ĩkoragwo ĩ thĩ mũno. No rĩrĩa nakĩo ĩkoragwo na mbeca nyingĩ mũno, ta gĩtũngũrũ gĩa kwendia April na May, nakĩo nĩ gĩkoragwo na ũritũ mũno nĩ ũndũ wa kũrĩma na mbura, ũkahũthĩra fungicide mũno na ũkahũthĩra mbia nyingĩ mũno kũrĩmĩra nĩ ũndũ wa ria. Gĩtũngũrũ gũkũ thoko mũno gĩgĩũkaga nĩ ũndũ wa Uganda na matũra nginya Juba, ona thoko ici ingĩ ona Gĩthũrai nĩ mokaga nginya gũkũ na makerĩra gĩtũngũrũ gũkũ mĩgũnda-inĩ. Nĩ wega njuge atĩ gĩtũngũrũ o ta indo iria ingĩ gĩtingĩkorwo gĩgĩkũrio ihinda iraya gĩgĩoika, nĩ kĩendaga rotation. Gĩtũngũrũ rĩrĩa tũrahanda no nginya ũkorwo na crop ĩngĩ ũreka rotation, tondũ ona okorwo nĩ shallow rooted nĩ kĩendaga gũkorwo gĩcenjanagia mũno. Tũcenjanagia na brassicas ta mboga, mĩthemba ya kabici. Mwena ũyũ twaruta gĩtũngũrũ tũhandaga mboga kana minji. George, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mangĩenda kũrĩma, rĩu mahe mataro. Mũndũ ũrĩa kũrĩma ũrĩmi ta biacara nĩ wakĩenda ũkorwo na mũgũnda mũnene, ũkorwo na maĩ ma kũigana, nĩgetha ũgĩke rotation wega na ũkorwo na consistency ĩyo tũrauga, nĩgetha ũkorwo ũkĩona mbeca. Koguo mũndũ ũngĩenda kũrĩma ta andũ arĩa me central kũrĩa mĩgũnda yake nyihire, nĩ wega gũthiĩ kũrĩa mĩgũnda yaramĩire ta mwena ũyũ wa Laikipia, na kũrĩa kũgũ kwĩna mĩgũnda na maĩ ma kũigana. Tondũ ta rĩu nĩ ngiuma gwitũ mwena wa Mũrang'a, mwena wa Kabiti, ndaumire nĩ ũndũ wa gũkorwo mũgũnda nĩ mũnini na gũtirĩ maĩ ma kũigana, no gũkũ rĩu maĩ nĩ maingĩ na mũgũnda wĩ
kuo ni ukokombo na urime wega biu nie hau ndikuongerera ngiamukira muthigi wa urimi kuma guku Mwiogo njita murimi na mbemwe Mwarimu Mucwe. Mugambo wa murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thina uria turi naguo ni biacara ya makorobia riria kuratuka murimi ni akubatarania ri heigo ona bunge itu aria mari hau aria tugicagurite nio maitho maitu ona o mamakaga murimi akimaka tondu riu nao moragia atiriri ikanya mune yetro finance bill ri kaya ugaga atia kawani tungiraribita wega makiria korwo gekiro miri wendera yagiririte mweri wa December na January ni tondu thoko na rate ya exchange ya ndora yari njega January na February. Thaa imwe cia rucini kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni Muhia wa Maina angikorwo ni hindi urahingurira radio yaku guku ni kwa Inoro FM ceceni hakuhi nawe ceceni ire gutuaga millionaire kuria kwarembesha maisha nawe no kwigurira voucher maundu makagira. Oroshine. Muingi matura-ini kuheana matanya mao mbere ya icera ria Mugathe Ruto gicigo-ini gia Kirima-ini riria rirambiriria muthenya wa keri ga kiumia giukite. Ajumbe bunge-ini ya Kiambu gutetia kiria maroiga ni kuhahatirio gwa kigina giria kiamurirwo thirikari cia matura ni atongoria aria matungataga thirikari-ini ya bururi na mubango wa rigitani wa SHA ni urarugamirira atumia aria marengirwo nyondo ciao kumana na murimu wa cancer magicokerio riri thibitari-ini wa KU kuria Kiambu. Geithi nyingi rucini rwega ni ndakunyita ogeni metha-ini itu ya mohoro uri mucini wa Tugino Tana Inoro FM mohoro maitu maithaa riri ria thaa imwe maria turakurehera imwe kwa imwe kuma guku Communication Center ukiri mwega jitagwo Muhia wa Maina. Maafitha nene thirikari-ini ni mathiete na mbere kwarira mibango ya icera ria mutongoria wa bururi Mugathe William Ruto ria gicigo gia Kirima-ini. Ruto akambiriria icera riu muthenya wa keri kiumia giukite kuria muthenya ucio erigirirwo gugatuikania kaunti-ini cia Laikipia hamwe na Nyeri. Muthenya wa gatatu erigirirwo guthie kuria mwena wa Meru hamwe na Kirinyaga nakuo Nyandarua hamwe na Murang'a muthenya uria ukarumirira wa kana nakuo kuria Tharaka Nithi na Kiambu agitanywo gugacerera muingi mwena ucio muthenya wa gatano kuruguria na guthurima tabarira ngurani cia uthii wa nambere. Munini wa mutongoria Professor Abraham Kithure Kindiki na atongoria aria angi athure haria makoragwo makigiritia mwaho-ini wa thirikari makoretwo magithie kuria matura-ini kuria muingi ukamwamukira na njira ya gitio. Ni icera rietereirwo na njira nene ni muingi wa gicigo kiu gia Gikuyu-ini hamwe na ikari angi ta guku mwena wa Nairobi ona gutuika aria manyitaga mbaru munini wa president wa keri Rigathi wa Gachagua ni makoretwo makiagithia kiene icera riu makiuga ritigakorwo riri na umithio munene. Ni riboti turaharirio ni mwandiki tu Sam Njuguna na iria tugukorwo tukiamukira mohoro-ini maitu ihinda ritari kunene. Mutugo wa guthukira iturwa andu a family riria mutongoria akua na
nĩthiĩte na mbere kana nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo kĩhĩmbĩrio gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka karũndo. Nĩ mũtugo ũkoretwo ũgĩcokera mahinda kwa mahinda, atongoria magĩcoka gũthurwo iturwa-inĩ ta njĩra ya gũcokerio kana gũcokeria andũ a nyũmba ya mũtongoria ũrĩa wakua guoko na njĩra ya kũmahura maithori. No atongoria na ataaramu a maũndũ ma kĩũteti nĩ magithĩtie kĩene ikinya rĩrĩ, makiuga nĩ rĩracambicũra mũtaratara mwega wa mwathanĩre kana democracy. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna rĩu agĩtũhinyĩria ũhoro ũyũ. Aya nĩ amwe a atongoria arĩa manayũkia iturwa thutha wa andũ a bamĩrĩ ciao gũkua marĩ iturwa-inĩ cia ũtongoria. Seneta wa Makueni Mutula Kilonzo Jr. ayũkirie ũhotani thutha wa gĩthurano kĩrĩa gĩathaganirio thutha wa gĩkuũ gĩa ithe Mutula Kilonzo ũrĩa wakuire mĩeri mĩnini thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2013. Seneta wa Homa Bay Moses Kajwang ayũkirie gĩturwa kĩu thutha wa mũrũ wa nyina Otieno Kajwang gũkua mwaka-inĩ wa 2014. Onake mũmbunge wa Kitui West Edith Nyenze ayũkirie ũhotani thutha wa gĩthurano kĩrĩa gĩatabanĩrio thutha wa gĩkuũ kĩa mũrũme ũrĩa warĩ mũmbunge ũrĩa wakuire mwaka-inĩ wa 2017 arĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu. To acio ĩndĩ kũrĩ na atongoria aingĩ arĩa marĩ iturwa-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ arĩa mayũkirie iturwa icio thutha wa andũ a bamĩrĩ ciao arĩa marĩ iturwa-inĩ icio kũhurũka marĩ wĩra-inĩ. Akili yake ni timamu, yeye atahakikisha ile agenda ya Mutula, the first serious motion Senator Mutula was to bring was on serious devolution. Na kwa hivyo devolution maana yake kwamba tunataka serikali ya ugatuzi. My late husband, he mentored me in politics and therefore I really thank God. No mũtugo ũyũ nĩ ũgwetetwo ta ũgwati mũnene kuona amwe a atongoria arĩa macokaga gũthurwo matikoragwo na ũhoti wa gũtongoria mũingĩ. Mwai wa Gacũnga nĩ mũtongoria kuma mwena wa Elbagon. Ta mũmbunge for example angĩhurũka wabici gũtuĩka atĩ gĩtĩ kana andũ ake magire kũũmĩrĩrio kana kũheo pole na gũcoka kũheo gĩtĩ kĩngĩ kĩnene, ũhoro ũcio ti mwagĩrĩru tondũ wa mbere ambunge nĩ maheagwo life cover, insurance na ĩrĩhagwo o kuma kĩgĩna-inĩ kĩa mũingĩ, andũ ao makarĩhwo ĩta njĩra ya kũmomĩrĩria na kũmahe pole. Koguo nĩ ũru ningĩ gũcoka gũtuĩke atĩ andũ acio ningĩ no makũheo ningĩ itĩ ingĩ o irĩ njĩra cia kũmomĩrĩria, o rĩrĩa kwĩna akenya aingĩ makinyanĩrĩtie ikĩro na mangĩhota kũruta wĩra ũcio na maũrute ona njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu mũingĩ ũkĩũrio gũthuraga atongoria kũringana na ũhoti wao wa ũruti wĩra, ĩndĩ ti gũtuga atongoria nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Tũgĩcokerera riboti itũ ya mbere nĩ atĩ icera rĩa mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ nĩ rĩthiĩte na mbere gũthagathagwo nĩ atongoria athiriti ake arĩa makoretwo magĩtuĩkania matũũra-inĩ. Ruto arambĩrĩria icera rĩu mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte kũrĩa agatuĩkania kaunti cia Laikipia, Nyĩrĩ, Mĩrũ, Kĩrĩnyaga, Nyandarua, Murang'a, Tharaka Nithi na nginyagia kũrĩa mwena wa Kiambu. Nĩ icera rĩetereirwo na njĩra nene nĩ mũingĩ wa gĩtarũ gĩa Gĩkũyũ-inĩ hamwe na aikaria gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, ona gũtuĩka athiriti ya mũnini wa president wa kerĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ marĩagĩire kĩene. Sam Njũgũna rĩu na riboti ĩno. Thikũ nini tu mbere ya mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto ambĩkĩte icera rĩake gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya na kĩrĩa atakoretwo acerete kwa ihinda rĩa mĩeri 6 mĩthiru. Rĩu meharĩria mothe ma gũkinyanĩrio kwa icera rĩu mathiĩte na mbere na gũkinyanĩrio kuma o gũthũrimwo gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere na iria atanyĩtwo gũkarugũria. Nisalamia Rais William Ruto, nimwambia akuja next week. Ngai amwĩke wega, mũtiwe na mwathani na mwĩoke Ngai no agũteithia maũndũ maitũ makare wega. Ahũri biacara mwena wa Gĩthũrai makĩyumĩria na gũtetera icera rĩu makiuga arĩ bata mũingĩ wa gĩtarũ gĩa kĩrĩma gũkaumĩra na kwamũkĩra president thĩinĩ wa icera rĩrĩ. Na wewe ndio tulichagua, tuliamka asubuhi na mapema, so tuko ready sisi bwana president. Tuna haja sana na wewe kwa sababu wewe lazima uinue hawa mama wetu baba. Tukiwa na mwito moja, tumesikia bwana William Samoei Ruto na tunajua anakuja pande ya Mount Kenya. Sisi kama watu wa biashara tumeamua kufanya kazi
kazi na serikali ambayo iko, na tunamwambia bwana Dr. William Samoei Ruto, ukipita ukuje pande ya Mount Kenya, usitukose kupita pande ya Githurai. Mendekithĩtie mũtongoria wa bũrũri agecũrania ũrĩa akahũra njeki na kwarahũra biacara nyingĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ na iria ikoretwo ihatĩkĩtwo nĩ magoti maingĩ na marĩa thirikari yake ĩgathĩkĩte. At least bwana president akikuja atufungulie miradi mbali kwa mbali. Ĩndĩ amwe a ateti na arĩa megiritanagia na ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua makĩonekana kwagithia kĩene icera rĩu magĩtarĩria rĩrongoreirie o gũthima ũrugarĩ wa kĩũteti thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. Ũyũ arĩ nĩ mũteti Joseph Karisho kuma Rari kaunti-inĩ ya Kiambu. Ithuĩ nĩ tũrona nĩ siasa tondũ ũmenye mĩeri 6 kuma rĩrĩa makĩimbĩkire Rigathĩ wa Gachagua ndarĩ yahota kũgĩa na kanya orona kamwe gakũhota gũcoka thĩinĩ wa Mount Kenya. Tũgeciria tarĩu nĩ project marageria gũcarĩrĩria tarĩu ndĩwire kũrĩa gwitũ Rari atĩ nĩ menda gũnacarĩrĩria kũndũ kũrĩa kũngĩkĩrwo thitima. Kĩũria nĩ kĩmwe, maũndũ megiĩ thitima twarĩkanirie namo kũrĩa gwitũ Rari tukona. Karisho na ũrĩa warĩtie na njĩra ya mwanya na ceceni ya Inooro FM atarĩria harĩ bata wa president gũgatigĩrĩra to ciĩranĩro ingĩ akerĩra aikari gĩtarũ-inĩ gĩkĩ ĩndĩ nĩ agakinyanĩria ona marĩa makoretwo mategũthiĩ na mbere. Na kĩũria kĩa mbere nĩ kũria project iria ciothe cianjĩtio nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta former president nĩkĩ itĩkĩte ihinda iraihu mũno cingĩkarĩka, na tũcoke tũmũrie iria twĩrĩire ciake development ciake gũkũ gwitũ Kiambu na gũkũ gwitũ Rari na Mount Kenya yothe nĩkĩ ona ĩmwe ĩtarĩ yanjĩrĩria yake. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nĩ ngatho Sami. Nao njoria thoko-inĩ ya Kagio kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga rĩu nĩ marĩkĩtie gũthamio kuma ndũnyũ-inĩ ĩyo nĩguo kũheana mweke wayo gũkorwo ĩgĩakwo werũ nĩ thirikari ya kaunti kũrerĩkana tabarĩra ĩyo nĩ ĩmwe iria igakorwo ikĩrugũrio nĩ mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ya icera rĩake kũu mwena wa Kĩrĩnyaga mũthenya wa gatatũ ga kiumia gĩũkĩte. Na mahinda-inĩ maya onjoria arĩa maratungataga thoko-inĩ ĩyo ya Kagio marenderia mũkĩra-inĩ wa barabara taũni-inĩ ĩyo torĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩwe Johnson Mũrĩithi. Thoko nĩ rakũra rĩu tũthamĩtio kĩaba na tũtinerwo atĩ na thikũ twerirwo hinahi twĩ barabara gũkũ gacoka thoko yathira tũtigũgĩthĩnĩra barabara mana nĩguo kũraura. Nĩ onjoria thĩinĩ wa thoko ĩno ya Kagio nĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga na kwa ihinda rĩrĩ onjoria nĩ mathamĩtio kuma thĩinĩ wa thoko ĩno na marakorwo rĩu makĩrutĩra wĩra wo thĩinĩ wa mũkĩra wa bara ya Rami. Gũkũ gũkĩrĩkana thoko ĩno ĩrenda gũkorwo ĩgĩakwo werũ na ĩkorwo ĩgĩakwo ya ngoroba na ĩtanyĩte gũgakorwo ĩkĩrugũrio nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Our President William Samoei Ruto agoka kũmĩlaunch next week, wiki ya Monday. No nginya tume nĩgetha kũirigwo nĩgetha president agagĩũka kũlaunch thoko yakwa. Ihoya rĩrĩa tũngĩmũhoya nĩ anjĩrĩria thoko ĩno itũ ĩtigate kirong. Onako nĩ 6 months arĩkie wĩra tũcoke thoko. Rĩu Kagio tũrĩ aruti a wĩra tũrenda twakĩrwo thoko tũbothe kũruta wĩra. Ũcio ũrokire o rĩmwe. Nĩ twetĩkĩra tũrona nĩ wega twakĩrwo thoko. Ndũ atakero nĩ ndũ ũramarigũire ndoka-inĩ. Thenya wĩra onjoria othe maratindire magĩthama na kũrambĩrĩria kwĩrigwo o bamwe na kũretwo matinga. No twehoya thoko ĩno ya Kagio tondũ nĩ yakuire 50 million cia Capros nĩguo nĩ twahihinywo mũno nĩ ũndũ wa rĩrĩ ta thaa ici meroni nja mwanake wa rũnda ũrĩa ũrakua gũkũrũnda agwĩkwo atĩ twĩkire mũici. Na kuona thoko ĩno ya Kagio nĩ ĩrĩa ĩrakwo ya ngoroba nĩ ĩmwe ya mũrandi ũrĩa ũgakorwo ũkĩrugũrio nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto kiumia twerekeire. Mũingĩ nĩ ugĩte kwĩna bata rĩrĩa mũrandi ũgũkorwo ũkĩambĩrĩria ũtigakorwo ũkĩrũgama. Akorwo nĩ ĩrĩa ya gũticwo na matinga mũgagĩtiga. Ũcio ti ũndũ mũgeni nĩ tuonaga mathiĩ site ya Bingoro makamuma thutha. Matinga matikoime mũtongoria thutha. Maingĩra site marute wĩra nginya marĩkie tondũ bũrũri wa Kenya wĩna mbia. Mũnene athiĩ na matinga. Ai ũguo nĩguo nĩ tũikarĩte barabara. Ndakathi namo. Igwathi namo tũgũtũra bara. Riboti Inooro FM kuma thĩinĩ wa thoko ĩno ya Kagio kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩ ngatho Mũrĩithi. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Kiambu kũrĩa nao ajumbe athure thĩinĩ wa bunge ya Kiambu nĩ mamenereirie kĩrĩa maroiga nĩ atongoria arĩa mathurĩtwo gũthiĩ bunge-inĩ ya bũrũri na gĩikaro gĩa Senate gũkorwo makĩhahatĩria tabarĩra iria ciamũrĩirwo bunge kana ciamũrĩirwo thirikari ya kaunti o makĩria na ceceni hakuhĩ nawe maigĩte mĩako ya barabara cia matũra hamwe na tabarĩra ingĩ ngũrani iria ikoragwo ciamũrĩirwo kĩgĩna
itikoretwo igikinyanerio thutha wa mbeca icio ciothe gukorwo irongoreirio ruhonge rwa wathani thirikari-ini ya bururi. Mwandĩkitwo Charles Gikunga wa Kariuki niwe aratuhinyiria uhoro uyu. MCA kuma kaunti-ini ya Kiambu marenda gutaurirwo watho wa gutamburukia mahinya matura-ini niguo mataukirwo wega uria wira ugaitwo gatagati-ini ka ambunge kuona marona maingireirwo wira-ini wao. Koguo no mende gukorwo ithuĩ marenda gutuhurithia na njira ya kwenda tuthie haro nao nigetha maundu maria maingi manene twikite morire kana makorwo marenda gwika uguo tondu marona county governments wira witu ni turutite tugakorwo ni twina mukioneki na kioneki turahingia marenda moke maraid hari kioneki kiria gitu na maundu maria twikite. Kuringana na mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya kaunti ya Kiambu Godfrey Mucheke, bunge ya bururi ironeka kuhimbiria mawira ma thirikari cia matura undu uria utumite thirikari cia kaunti kurwo ni mabilioni ma mbeca iria ibatie gukorwo igitwarithia na mbere tabarira ngurani matura-ini. Mbeca icio ni imwe iria turauga cia gukuria matauni maitu citagwo cia KUSSIP, iria ingi citagwo cia KISSIP cia gukuria slums citu na mbeca citu iria citagwo cia fuel levy iria cia gwaka barabara iria twakaga matura-ini. Mbeca icio citurite cigereire thiini wa thirikari cia matura. No riu watho uria marahitukirie muthenya wa last week but one marathire marauga ati mbeca icio ciguikara cia national government cigayanio na mbeca cia matura-ini mao mbeca icio cirutaga wira through the CDF. Mbeca cia Kenya Support Program iraheagwo 1.6 billion na andu mangi maoka ukora magathura project iria ciothe turenda na tukarikia. Riu ucio ni iroto kuri andu a Kiambu tutiguciona na tutihinde tuguciona. Guku kaunti-ini ya Kiambu abunge makorokeire gukinyaniria tabarira iria ibatie gukinyanirio ni thirikari ya kaunti. Kuhimbirio gwa tabarira ici nikuo gutumite MCA kuona makiirwo na wira wao gutharario. Riu makienda bunge ya Senate kwihika kugitira watho wa utamburukia wa mahinya. No ngone mekwenda thoko makageri matithi macenjie katiba manengerwo makana tukorania iria metekiritio no watho wa katiba ri tutakinterview nacio. Riu ni maroire ciothe macoke national government agombe ciuti gucoka riu moragie MP mbeca icio cia gwaka barabara. Marauga riu thirikari cia matura icuhite na rurenda rwa bomboi thirikari nene ikienda kunyararithia na kuira gatiba ya bururi. Marito makwa jitagwo Peter Burwa Mugai, MCA muthure wa kuma kuria Kameno mwena wa Thika. Nio maroka gutangirira wira wa county na tutire na thina nao ona hanini uri ithuĩ turamera ni mareke katiba ya Kenya irute wira. Checks and balances cia devolved government ri cie county assembly na cie senate nikio hau nikio igitire interests cia county government. Handu-ini ha Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Inoro rucini muhia wa maina. Tumurike uhoro wigie urigitani riu na atumia matanyihiire 16 ni mathĩnjĩtwo na magacokerio thaka wa nyondo ciao thibitari-inĩ munene wa KU thutha gukorwo marengetwo na hau kabere kumana na murimo wa kansa. Atumia acio mathĩnjĩtwo rungu rwa unyitanĩri wa marigitari thibitari-inĩ ucio oro hamwe na angĩ kuma nja ya bũrũri. Riboti ya mwandĩkitwo Moses Gigi ĩrĩa tũkwamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Tũthiĩ nja ya bũrũri riu na thirikari ya bũrũri wa Canada riu nĩ yanĩrĩire atĩ yerekeire gukorwo ikinina thirito ĩrĩa ĩkoretwo kuoya mĩaka mĩingĩ ũnyitanĩri maũndũ-inĩ megiĩ biacara na ũgitĩri na bũrũri wa Amerika. Prime Minister wa bũrũri ũcio Mark Carney oigĩte ikinya rĩrĩ rĩoetwo kũrũmĩrĩra magoti ma igũrũ marĩa magathĩkĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri wa Amerika Donald Trump, akiuga nĩ njama ya kũhotomia mwathanĩre wa mabũrũri marĩa mangĩ. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno mũciĩ-inĩ wa Ottawa thutha wa gũtongoria gĩikaro kĩa ndundu ya minister. The President of the United States is trying to fundamentally restructure his economy. It means our economy, and it means the global economy as well. And I understand and respect his goal to support American workers. But I disagree with him that this is how to help. I reject any attempts to weaken Canada. Riboti ya tuhingire mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũgomane cihanda thaa igĩrĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
kĩngĩtũma ware raini ndaya ũgũre indo goro no ũtinde ũgĩthĩnĩka gũcaria indo matuka-inĩ ngũrani. Rĩu riganĩrwo nĩ gũtinda ũgĩthogora indo matuka-inĩ na wĩtheme na kũgũra indo itakinyanĩirie ikĩro. Igithia indo ciaku na thimũ ta Smart TV ya 43 inch na thogora wa ciringi 17,000, thimũ ya 64GB na thogora wa ciringi 8,000, gas cooker ya mariko mana na thogora wa ciringi 15,000 na indo ingĩ nyingĩ ũrĩ o gwaku mũciĩ. Jumia no kwĩna mathogora ma thĩ o mũthenya. Amũkĩra indo hau hakuhĩ na hanyu mũciĩ na indo ciaku ciũkaga o na ihenya kuma Nairobi, Nakuru, Eldoret, Siaya na kũndũ kũngĩ kũingĩ. Download app ya Jumia tũkũrehere indo ciaku haku mũciĩ. Hũra 0711 011 011. Jumia tuna kusort. Jumia tuna deliver nyumbani. Go Smarter umuthi na Airtel Smarter Bundles wina ciringi 1,000 uregwatira 30GB oro mweri dakika 400 cia kwaria network-inĩ ingĩ kuhura Airtel nginya Airtel utekurihira na rudishiwa 100% transaction fee watuma mbeca na Airtel Money. Hura star 544# oro riu. Stay connected, save money. Dream ni kusotio rent, sindio? Dream ni kubustio biz ujitegeme. Na kama dream ni kubadilisha hiyo 20 shillings into 2 million, of course umekuja the right place. Jiomotion na Shabiki Jet X and nyakuwa a share of 2 million in cash. Ingia shabiki.com, launch Jet X ya kwako, uwekelea as low as 20 shillings, skuma jet yako to the highest multiplier, cash out before it flies away, na ushinde mamili in seconds. Kumbuka, kuna 50k daily cash prizes for the highest multiplier, na ukihit the highest multiplier of the week, tunakujenga 250k mara hiyo hiyo. Jiomotion na Shabiki Jet X. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. We kiburo guko ndo matiagia kamuno tarora nyumba tere iri haria iri o hau rufu ina rangi uria iri akiri jero biu. Acha nyumba yo ti jero, iyo ni rufu ya Covermax. Covermax nĩ makĩria ma mabati na rangi wayo ũtũraga ihinda iraya, wagita nĩ wagita. Tajira atiriri nyumba yo jero ni yao ni yathakara muno ni yako yo. Atia we ndacagũrire Covermax na ndiajonorire wina family ni wega gukorwo na rufu uramenya ni gutura ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kĩrĩu. Covermax nĩ mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Mabati Rolling Mills. Metuva wa mathako. Safi, karibu tu hanyuke iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Gige Kakamusa. Twambĩrĩrie Nyandarua kũrĩa gũbangĩirwo mbĩtĩka kĩhĩri cia FKF matũra-inĩ weekend ĩno, na Patrice Simbili nĩ aratũcorera mbica ya ũrĩa na kũrĩa mbĩtĩka ici cigatũkũranĩrwo. Macindano ma mũbira wa magũrũ ma FKF region ya Nyandarua nĩ merĩgĩrĩirwo gũthakwo weekend ĩno mũthenya wa Kiumia. Kĩrabu kĩa Sparrow FC gakũrĩkĩrwo na maitho kwa maitho na kĩrabu kĩa Shamata FC thĩinĩ wa kĩharo kĩa Mũtanga thaa 5 mũthenya wa. Nakĩo kĩrabu kĩa Sparks FC gakũrĩkĩrwo na Man City FC thĩinĩ wa kĩharo kĩa Fari Primary thaa 7 cia mũthenya. Gũkũ nakĩo kĩrabu kĩa Mũrũai gakorwo nakĩo gĩkũranĩra maitho na kĩrabu kĩa Savannah FC thĩinĩ wa kĩharo kĩa Mairo 10 Primary thaa 7. Kĩrabu nakĩo gĩa Starehe FC gakorwo nakĩo gĩkiumia nyeki na kĩrabu kĩa Sharks FC thĩinĩ wa kĩharo kĩa thukuru wa mũthingi wa Fari thaa 9 cia mũthenya. Kĩrabu nakĩo kĩa Ivory FC gakorwo kĩonana na kĩrabu kĩa Daragwa Young Stars FC thĩinĩ wa kĩharo kĩa Mũtanga thaa 9 cia mũthenya. Macindano maya nĩ merĩgĩrĩirwo gũkorwo me makũkata na coka. Kĩripota Inooro mathako njĩta coaches Patrick Simbili. Na kĩama kĩa mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ FKF nĩ kĩrũgamĩtie goalkeeper Patrick Matasi kwa ihinda rĩa ndukũ 90
kumana na gukorwo agithaka kana gwikuruhania na muthako wa mubira wa maguru. Riri uthuthuria wa mbikitwo iguru rigie gukorwo ati Matasi ni akoretwo agikuruhania na ciiko cia gubanga maumirira ma ngucanio cia Kagi. Muthenya wa ira ni kurarekereirio mbica cia video iria cironania Matasi ari thiini wa miario iria irekwirwo ni ya gubanga maumirira ma ngucanio na andu mataramenyeka. I've never let you down. I've never let you down. I've made my business with you. Zero failure. True. Right? Yeah. So whatever will be given to me, straight I forward to you. Okay. Okay? Okay. Immediately I forward to you, I'll give you a phone call, and boss will confirm you have received. Okay. Then deal is on. That first half, bro, what we want must come. Matasi anathakira irabu citiganite thiini wa ligi nene guku bururi-ini ta Tusker, Police FC ona nginyagia timu ya bururi Harambee Stars, na ihinda-ini riri ni muthaki wa Kakamega Homeboys. Mwikirari giti wa kirabu giki gia Kakamega Homeboys Cleophas Shimanyula augite o matire mona mahitia ma Matasi na onao ni moretie mundu wina wira o wothe wigie ucuke wa Matasi kweyumeria. Kwangu ndasema kwamba Matasi kwetu sisi ana makosa na sisi kwa sababu amecheza game zake 3, na hizo game 3 tulikuwa na Mozart Bet Cup na alitusaidia sana kwa sababu bila yeye hiyo game tungepoteza. Tulienda paka penalties na Matasi alitoa penalty 2. Tukaja pia tukacheza na Summits. Matasi ndiye alikuwa mchezaji bora wakati hiyo, tena hiyo game tukashinda 1-0. Tukaja tukacheza na Talanta tukacheza nayo tukatoka 0-0. Goalkeeper aliyekuwa kwa goal alikuwa Matasi. So kwangu ndasema kwamba mimi siwezi support match fixing. Ede augite ginyagia riu gutire na wira muigano wa guthinekania Patrick Matasi. Last time nakumbuka wachezaji 5 walikuwa wamepanga pamoja na coach. Mimi ndio nilikuwa whistleblower, nikasema kwamba hawa wamepanga ABCD, tukajaribu hata kaona kama ni uongo. FIFA pia wakaingilia na wakapata kweli wana makosa. So kitu mimi nasema kwangu kwa Matasi, kama kweli kuna evidence yoyote kuhusiana na Matasi, haitakuwa ni kwa Kakamega Homeboys. Wao wakuje wapeane evidence. Asante. Ugo niguo kuhana iharo-ini nie njetago Moses Ngige. Netuva wa mathako na Inooro FM. Nĩũragiĩka nĩ kwaga mai wĩna itangi rĩa pũa ndũkagiĩka nĩ thĩna wa mai rĩngĩ amu nĩtũkũrĩkanĩte gĩtarũ-inĩ kĩa East Africa nĩ ũndũ wa matangi maitũ ma gĩkĩro kĩa igũrũ, na nĩ ũndũ ũcio nĩtũtugĩtwo na ngerenwa ya Super Brand. Matangi ma pũa mathondeketwo na food grade ya polyethylene, nĩ UV stabilized na nĩ double layered nĩguo maikare kwa ihinda iraya na mena warranty ya mĩaka 10. Na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ nĩ maikaraga makĩria ma ihinda rĩa mĩaka 30. Nĩtũkũrehagĩra itangi rĩaku nginyagia harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ. No ũgũre online kana ũhũre 0779 000 000 ũmũthĩ wamũkĩra itangi rĩaku rĩa pũa. Inooro nĩ station yakwa ya maisha. Inooro igũrũ no iracina mũhu. Inooro nĩ thaa 1:27 muthikiriria wa Inooro FM. Ino ni session hakuhi nawe muthenya wa umuthi ni muthenya mwega, na nikio ngwenda gukuririkania ati riu turi muthia-ini wa mweri wa gatatu ni maundu mariku me mbere yaku marabatara mbeca. Ni tukuriha nyumba mwisho-ini wa mweri, na nyumba irihagwo tariki 5. Ungicererwo muno urihe tariki 10 mweri 15 gukinya muthikiriria ni kuhitania biu na mwene nyumba. Murutani nake ni aragwitia mafuku maingĩ, ni aragwitia mbeca cia guthie trip, ni aragwitia mbeca cia mafuku. Toguo tu muthikiriria hari karoni woete nigetha uhote gukorwo ukirikia mwako waku wa gwakira ng'ombe kana mburi kana thenge kana migoma. Riu ni ihinda ria kuriha mbeca icio. Riu mbeca maisha turi muhari-ini wa mbere hari gucenjia miturire ya Akenya na kimanjika gia ciringi 500,000, milioni 1, milioni 1.5, milioni 3, na ho twi namba cici ya ciringi 10,000, 50,000 na ciringi 100,000. Igira kuria kwa lipa na M-Pesa, ikira paybill number 525241, account ni kiugo Inooro, voucher ni ciringi 100 tu wihotanire. Giothi no gigukuire meciria thaka na wigiririki. Mbeca maisha ni hituki nega thũrimwo ni BCLB license number 199. Nake murimi akarubuyo wega ni mundu ugwitwo Nyox Wakata, na aramurubuya na dawa cia kuma kuria kwa Botakem kamwira tuthiete farafara
barabara-inĩ citũ. Ithuĩ twaingĩra nĩgetha mũrĩmi atuĩke nĩ amenya thiri ya ũrĩmi wake na nĩ thiri ĩgũtũma magetha make makorwo makĩongerereka. Tũraugire rĩrĩa twaria cia Botakem ũkamenya atĩrĩ we maũndũ maku mũgũnda nĩ wahũtha. Nĩ atĩa tũtakwĩrĩte wĩgiĩ Glyphix 410 SL, dawa ya kũnina ria rĩothe mũgũnda rĩrĩa rĩ na mathangũ mariĩ ona rĩrĩa rĩhana nyeki. Neno etheragia mũgũnda wothe tondũ ndĩtigagia, nĩkĩo tũkwĩraga ndũkae kũhuhĩra mũgũnda wĩna irio ingĩ ta matunda ona kana mboco kana irio kana ngwaci. Ĩno ũhuhagĩra mũgũnda ũrenda gũtheria cua nĩgetha wĩharĩrĩrie nĩ tondũ wa mahanda. Tũraugire rĩu tũracereirwo, rĩngĩ nĩ ũracereirwo handũ wethiĩ tiga kwamba kuoya icembe. Tũraugire rĩu gũthiĩ kũhiũrania tondũ nĩ kũigũ ĩgũtigĩrĩra atĩ nĩ yagucia na yaumbĩkania maria, koguo rĩgũkorwo rĩgĩkũra thutha kahinda gatarĩ kũraya. Tũkĩhanda tũkũbatara kũhuhĩra Glyphix 410 SL. Ĩno nĩ ĩgũtũrutĩra wĩra ũcio na ithuĩ tũke tũhandĩte. Na tũkĩhanda nĩ wega tũmenye atĩ nĩ ikũmera na ciamera. Tarĩu nĩ tuonaga mboco nĩ imeraga. Mboco rĩrĩa ciamera nĩ wega tũkwĩre atĩ na ndengo na kĩndũ gĩgwĩtwo mĩciri rĩu we nĩ ũkũbatara kũcigitĩra ndũkareke ininwo hinya ona kana ikunĩkwo kana itorio nĩ ria. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa mboco mũgũnda rĩu icio ciakũra rĩrĩa gatuĩka atĩ rĩu nĩ imerete nĩ hĩndĩ irirũkĩte, huhĩra Binpro 480 SL. Binpro 480 SL ĩno nĩ ya gũteithia mũrĩmi kũnina ria, mũkengeria, mũcege, thangari, ngothe, kagũrũ kamwe. Ĩno gatuĩka we wa mĩnina kaimana na nĩ wega tũkwĩre atĩ nĩ ya hĩndĩ ĩrĩa mboco irĩkĩtie kũmera. Nĩ Binpro 480 SL. Ĩno tũkwĩraga we wamenya gũtukania mililita 50 harĩ lita 20 cia maĩ. Nĩ yonekanaga na ithimi itiganĩte nduka ciothe cia ũrĩmi kũndũ guothe. Nĩ kuma kwa Botakem 0725504039. Botakem nĩ ũrĩmi wĩna umithio. Mũthikĩrĩria nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũthiĩ kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Airtel na tũraria horo wĩgiĩ Smart Bundle imetosha. Neno nĩ ũkũheo GB cia gũkorwo browse minute cia kwaria ona SMS cia gũkorwo kĩandĩka. No coke ũririkane atĩ ũngĩruta mbeca bengi-inĩ wĩkĩre wallet-inĩ ũngĩthiĩ kũrĩa kwa agent withdraw mbeca icio wahũthĩra ta transaction fee ũgũcokerio cirĩ airtime. Ririkana kũhũthĩra *544# hinya *334# kana kwa my Airtel app. Ta imagine wĩna ciringi 1000 ũngĩgũra Smart Bundle ya ciringi 1000 wĩna GB 30 GB ĩmwe o mũthenya wĩna ndagĩka 100 ukihura network wengi wina ndagika 3 ukihura Airtel to Airtel na SMS nĩ 2000 wina ciringi 1500 muthikiriria wina 60 GB 2 GB o muthenya 900 minutes ukihura network wengi muthikiriria 3000 ndagika cia kuhura Airtel to Airtel na 5000 SMS. Smart Bundle imetosha hinya *544# uhote gukorwo wikaire wega noguo niguo kuri muthikiriria muthenya wa umuthi. Na nikio gwenda riu kwamba kuhiuka moja kwa moja nginya kũrĩa barabara-inĩ citũ rũcinĩ. Hagari ya traffic. Muthikiriria rĩu ndĩ kũndũ gũgwĩtwo mwena wa Kiambu Road muthikiriria na gũkũ Kiambu Road ndĩramenyithio atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuma kũrĩa kwa DCI ngari iraharũrũka pole pole ciũkĩte Nairobi igĩkinya kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Muthaiga igakora harĩ na kajamu karĩa karauma harĩa Muthaiga gacokete na thutha harĩa Utalii College harĩa hegwĩtwo Safari Park ciũkĩte ũguo mdogo kana harĩa traffic headquarter ya Thika Road gũkũ Mathare kuingira Pangani Murang'a Road gari nĩ nyingĩ mũno. Professor Wangari Maathai Road kũrĩa gwĩtagwo Limu Road kuma kũrĩa Waga Kani ũkĩte ũguo na kuingira museum gari rogoka iharũkĩte nginya harĩa hegwĩtwo University Way. Ukihutia kũndũ gũgwĩtwo Nyayo Stadium kũrĩ na kajamu kidogo. Ukihutia harĩa hegwĩtwo Bunyala Road gari nĩ nyingĩ arĩa maramenya marahũthĩra barabara ĩrĩa twĩtaga barabara ya Expressway. No mwena wa Kenyatta Avenue gari nĩ nyingĩ rũcinĩ muthikiriria ona kũndũ gũgwĩtwo mwena wa Kitsuru ndona mũndũ gwĩtwo John urajira nĩ gari nĩ irathiĩ mdogo Waiyaki turathiĩ kidogo na twĩgũkũ gwĩtagwo Westlands. Ũguo nĩguo barabara citũ cikarĩte. Angĩkorwo harĩ handũ ũrona mũtino kana kaũndũ no ũtũmenyithie kũhĩtũkĩra 22989. Asante Elvis. Hagari ya traffic.
thiĩ moja kwa moja nginya kũrĩa andũ megwĩtwo Pastor Paul Kuria mena mũndũ ũgwĩtwo Zakaria Wandaro, na tũgĩcokereria tũkũririkania atĩ twĩ mũthia-inĩ wa mweri ũyũ wa gatatũ. Maũndũ nĩ maingĩ mũno marĩ mbere ya kũmũthikĩrĩria. Wĩna renti, wĩna school fees, hena gathirĩ ũrabatara kũrĩha, maũndũ maũndũ mega. No Rembesha Maisha tũrĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũcenjia mũtũrĩre wa mũkenya na kĩmanjĩka gĩa ciringi 500,000, milioni 1, milioni 1.5, milioni 3, na oho twĩ namba cici ya ciringi 10,000, 50,000 na ciringi 100,000. Ũngĩenda kwĩgũrĩra voucher, mũndũ agũraga tene na ũkagũra na ũgakorwo ũrĩ mũhotani. Ngĩra kwa M-Pesa paybill number 525241, account nĩ kiugo Inoro. Voucher nĩ ciringi 100 tu, wĩhotanĩre. Gĩũthi no gĩgũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Rembesha Maisha nĩ hetũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Reke tũthiĩ kũrĩ athuri aya. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakaria Wandaro. Muthuri oyo nduke na ndimuheka ni uhoro ndukirehe ndurehe mundu akora njira atiriri ati ndendete muthuri ungi murata wakwa aya riu ekunyonagia riu ni tondu wenda mwendete ri ati nie ndi mumene tajira atiriri muteithie kumumena gutonyerera ngui yene ri githe tita kugucia kigui matu niguo thimu yarauga na githe gitigo kuruma na nikianja ngiri kai wakienda amene mundu uri omenete nikina nie ndimumenete we ndari undu agwikite nie ndari undu anjikite uhoro ria wa mari andu aingi tumenete ri ndari undu agwikire ona angi tumenete tutimoi ni mucene twaheirwo na tugitikia ni ma ni kuri riri ni kuri andu wira wao ni kurekia matumbi marumena haya na wangi ni kugura matumbi mau marumena ona angi gukomereria angi riu agatatu ni agukomereria matumbi mau marumena na wakana makagura tucui haya riu ucio niguo no nie ndeciria atiriri na ithuĩ twanjie kĩama gitu nawe kuria tucui tuu turia tungiria tucui tuu tunine ri rumena rwagithira wendo ukahana aria moigire ati tukunywa njohi ino ethire ciana citu itikana ndikore riu mundu atanamena mundu ri amba wicirie mundu ucio we agwikite ona wareherwo uhoro wa mundu ri tia kureherwo uhoro wa mundu no ro rakuhe ndauruire aya ndauruire ndwe kuruira ni kuga ndari no gima waguo wo horo ucio uthuthuritie na kinyi ningi no ngihe horo ri nyamba kurora maundu meri niguo ndagika ici wahenda itanga ri uhoro ucio wandeithia naki niguo namba 2 undu ucio ranjira wa Wandaro ri angikinya haha no uthie na mbere kunjira kana ni gukira ungikira wa muiga gatakira ni aroka takira ni aroka ni Wandaro ri ni ndigo kuithia mirigo yene ona ni ndikumena mundu innocent mirigo na nigetha ngenia mundu mirigo na ndira ndi meiganu baithano amenya rira wamena mundu umukuaga haria ngoro ekuagira mirigo ayeni wona andu angi mahocereire ri ni mirigo ya makuithitio ona niwona uiru uri andu maiguanagira uiru nduriaga uri uraiguira uiru uriaga we winaguo we winaguo itondu uri uraiguira ringi ona ndoi uhoro ucio na ndimuthinagia nie nguhinjio ni makwa thengio Wandaro idega Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakaria Wandaro. Inoro ni stesheni ya kwaya maisha Igoro no irashina mohu Inoro Ugima wa mwiri ukireherwo ni CIC Insurance Group. muthikiriria angikwamukira ni wega muthenya umuthi tugithie na mbere na guthoma uhoro wigi ugima mwega wa mwiri indi mbere yoguo taririkana ati hi tarigi kana gakona kana twana tutuwe na tuo mucie gwakuja no tuhote guthoma wega na tutuike marigitari no ningi tungikihota ati guthoma gikorwo hi tarigi ni twakora hi tarigi hindira twarikia kirathi gia kanana ona kana gia form 4 matigirwo mutaratara mwega wa kumahotithia guthie na mbere university ona kana primary ona korwo no ho mambagiririo na kana thiini wa secondary ni amu hindira wete muciari uga atiriri ni gucanuka na ucanuke na CIC Insurance Group ni amu hindiria ugukorwo na CIC Academia ni gutigirira ati we na kiroto kia mwana waku ciere ni ciakinyanira ukoria atia ni amu oro mweri ri mbeca ici hitari gikoragwo gikenia rata na ciori ucigage oro kado cire ciringi 2,000 oro mweri na nigetha igakorwo kihota guthie na mbere nginya gukuhe kindu twitaga life insurance cover kana bima ya maisha na nigetha wigwatire CIC Academia urabatara ro gutuma kiugo Academia kuri 22472 na nigetha mahote gukwerethera
kwĩgathĩra makĩria ũrĩa na ciringi 2,000 ũngĩhota kũhotithia kĩroto kĩa mwana waku gũtigĩrĩra atĩ nĩ gĩathiĩ na mbere wega nĩ amu we nĩ wĩbangĩte na CIC Insurance Group arĩa maugaga we keep our word. Na muthenya wa mũthĩ twĩna ndagĩtarĩ ũrĩa nĩ ũmwe wa panelist a CIC Insurance Group. No rĩu ndagĩtarĩ rĩ harĩa ndĩrenda tũrore nĩ atĩrĩrĩ, arwaru aingĩ asthma ũrĩa tũkoretwo tũkĩrora kiumia gĩkĩ mathiaga makamenya atĩrĩrĩ ndiakĩheo kainhĩra gaka nĩ ndagĩtarĩ Gathua, ndiakĩmenya tũtawa tũtũ nĩ tuohegwo, koguo ciathira ndacokaga gũka kũrwe rĩngĩ, athiaga na hau akegũrĩra na ndorĩtie ndagĩtarĩ hazard ya kũhũthĩra inhaler ũru kana ũtathĩrĩrio nĩ ndagĩtarĩ rĩ ona kana ndawa ciothe cia asthma rĩ nĩ irĩkũ Dr. Gathua? Uno wa mbere ũkorwo ndũratũmĩra ndawa wega, andũ aingĩ mũno mamenyerete gũtũmĩra ĩyo ĩtagwo reliever medicine, na nĩ ĩrĩa ya mbere mũno andũ moĩ mũno nĩ Ventolin kana salbutamol. Ũkorwo ũratũmĩra ndawa ĩyo rĩ ĩhana ta tenethi, mũbira wa tenethi ũngĩũringithia thĩ ũthiaga igũrũ ũgacoka thĩ ũgacokia o harĩa wambĩrĩirie, na noguo ndawa icio cia reliever ihana. Koguo ĩkorwo no cio ũratũmĩra maita maingĩ nĩ igũtũma mũrimũ waku ũthiĩ wongererekete kinya ũkarwara ũkahana mũndũ wa thigara. Na andũ aingĩ asthma maendaga kũrwara ta mũndũ wanyuaga thigara, na nĩ kuonania atĩ inflammation ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩho ĩthiaga yongereire na ndĩngĩcoka na thutha. Mũndũ wa thigara arĩ kũrwara kwambĩrĩria kũrwara mahũri ndacokaga na thutha, athiĩ mũrimũ ũcio thiaga wĩongereire kinya ũgakũrũnda. Na rĩu asthma ũngĩaga kũnyua ndawa wega nĩ ũgũthiĩ ũhana ta mũndũ ũcio, ona rĩo ũgacoka gũthondekwo wega ndũka improve ũhane mũndũ wa asthma ũrĩa tũrĩte ndawa wega. Koguo ndawa ya gũtũmĩra reliever na nĩyo andũ mendete mũno nĩ ĩremagwo rĩmwe ĩgakinya handũ nĩ wa gũtũmĩra maita maingĩ karemwo. Tugaga ũgĩkorwo nĩ ũrabatario nĩ ndawa ya reliever makĩria ya maita merĩ kana matatũ thĩinĩ wa kiumia kĩmwe, nĩ kuonania ndawa ĩrĩa ũranyua ya kũgirĩrĩria ndĩraigana. Koguo ĩyo nĩyo ndagĩtarĩ agĩrĩirwo kũrora amĩongerere. Ũgĩkorwo nĩ handũ ũkũhota gũthimwo mahũri tũmĩtaga lung function kana spirometry, ũthimwo nĩ kuonania difference ĩrĩa ĩrĩho. Ũngĩthimwo mbere ya ũtanaheo reliever na thutha wa kũheo reliever nĩ kuonania gap ĩrĩa ĩrĩho, na rĩu ĩyo nĩyo yendaga ĩthiĩ ĩbrĩciĩtwo. Koguo no mũhaka ũtũmĩre ndawa ya kũgirĩrĩria ĩtagwo preventer, na preventer nĩyo ĩkoragwo na steroid ya inhaler nĩ safe, nĩ very safe. Andũ aingĩ nĩ metigĩrĩte atĩ inhalers cia steroid nĩ njũru. Kĩrĩa kĩũru nĩ ndawa nĩ steroid ya iria cia tablet kana injection. Ũgĩtũmĩra ihinda inene mũno nĩ igũkũrehere thĩna. Yes. Gĩthomo gĩkĩ tũkoretwo nakĩo kiumia gĩkĩ Dr. Gathua rĩ ndĩkũigua gĩcokera ũhoro wa steroids ti rĩmwe kana merĩ, na mũno makĩria effects kana mathĩna kana complications iria irehaga, ona mũno ndĩkũigua nginya ũgĩcokera ũhoro wĩgiĩ andũ thĩna wao kwĩyathĩrĩria ndawa matathĩtwo nĩ ndagĩtarĩ. Na tondũ reke ngwĩre niĩ na niĩ arata ndionagio rĩu nĩ ũtuĩkĩte mũrata wakwa gũkũ Menelik gũka rĩngĩ tũthome ũhoro wĩgiĩ steroids mathĩna macio na nĩkĩ gĩtũmaga mũgirie o ta ũrĩa Tang'eri nyonaga arĩa mathara akina Catherine Dereva akina Kipkegon arĩa angĩ makĩgiria ũhoro wa steroids nĩgetha ũgatwĩra atĩrĩrĩ thĩna wacio nĩ ũrĩkũ. Ĩndĩ ngũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kiumia kĩu kĩgima wakorwo hamwe na ithuĩ gũtũthomithia ũhoro wĩgĩmaine na mũrimũ wa asthma, na ningĩ no ndĩũka ningĩ nĩgetha nginya ũtũthomithie ũhoro wĩgiĩ lung cancer ĩrĩa yongererekeire na njĩra nene mũno makĩria kũrĩ andũ aitũ a Mount Kenya na bũrũri wa Kenya. Ndĩ karibu kana nĩguo. Thank you Dr. Gathua. Ngatho mũno makĩria ũcio nĩ Dr. Samuel Gathua nĩ ndagĩtarĩ na itanathiĩre ũranjĩrĩte atĩ mũtikĩrĩte andũ igana Kenya a pulmonologist about 20. Good. Njĩtagwo Wambui wa Muturi. Ũgima mwega wa mwĩrĩ hingo ciothe nĩ ngwĩraga nĩ kĩrathimo, na wĩ naguo ũkoragwo ũteithĩtie bũrũri, family, no ũgeteithia no ũgateithia thĩ yothe. Bye bye. Ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ CIC Insurance Group. Gĩthomo nĩ kĩhingũraga mĩrango mĩingĩ mũtũrĩre-inĩ. Gwa CIC Group twĩtĩkĩtie atĩ gĩthomo kĩa mwana waku nĩ gĩa bata makĩria. Wĩna CIC Academia ũratigĩrĩra kĩoneki gĩa gĩthomo kĩa mwana waku nĩ gĩakinyanĩra, wambĩrĩria kũigithia na ciringi 2,000 o mweri. Na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ CIC Academia nĩ ĩrakũhe life insurance. Kwamũkĩra CIC Academia tũma SMS ĩna kiugo Academia kũrĩ 22472. CIC Insurance Group nĩ tũigaga kĩrĩko gitũ. Wabateire maini Oikũrũka mĩkuru-inĩ
ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Igoro no irashina mohu. Nĩ twacoka mũthikĩrĩria na tũkwenda gũthiĩ moja kwa moja nginya kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Botakem na tũgĩthiaga kwa Botakem mũthikĩrĩria. Haya nĩ right ona yare borugaga atiriri rwa wa karangatha gutire kindu kiuru ateta githuri ge guthie gikome king'orotage kinjaga kwa muhiki na gitimohikitie gitoe mwene no mwenye mothere gwa Friday mathiaga ni muico wa mweri mena tubesa ndũnĩke rora ni maũndũ marĩa wendete ndĩmamenyaga ũũ rĩu tondũ nĩnguonete nĩ ũkwambĩtie kũrenga mwaki-rĩ mũndũ marĩa nĩ njũĩ nĩ ũkona atĩ mũhiki nĩ mwerũ ũgagĩthiĩ ũgagĩtua rĩu we nĩwe wakĩmũrugũria ũneta kũlonchi we ndũkĩũĩ nĩwe ũratua rĩu we nĩ hĩndĩ aciarwo nowe tu ũmuonete ũgacoka rĩu ũgagĩtuĩka rĩu atĩ tondũ we ũkĩrĩ na ngari-rĩ ũgũthiĩ ona paki kũu gwake nja nakuo rĩu kwĩna nyanake iria itoĩ gũtambũra ũkaiga gũkora igakwĩra mzai ndĩrenda une kĩna kana tuge rĩu we nĩ ũgũtirenda rĩu gũkũ akahinda gaka-rĩ hĩndĩ itũ-rĩ ũmbani ndwarĩ atĩ kĩndũ atĩ ona andũ mendaga kũmenya ona mũhiki kana kairĩtu kangĩigĩtwo nĩ mũthuri wene-rĩ ona kehithaga mũno rĩu mendaga mekĩre Facebook monekane na rĩu athuri rĩngĩ ũkoigua matirenda nginya karie tondũ no nĩmaretigĩra nĩ ũndũ wa Simba Marara no rĩu gagacoka gatigati rĩu nĩ karenda atĩ gũtindaga kĩandĩka akĩhũraga thimũ mathaa mothe rĩu gacoka rĩu gakĩona rĩu ningĩ rĩgatigwo rĩu gageta rũme nyamũ ici gakiugaga nĩ awestirwo maica ũngĩka maũndũ ta macio ingĩgwĩta handũ mũirĩtu ũcio tĩmũhũre ngundi cia nda gakire kamuga tutikwĩta no nĩ tũĩ tutikwĩta no nĩ tũĩ he mũndũ ũraigua rĩtwa rĩa nyoka thia kaũka ũkamaka gatirehĩta tũtiugĩte gaticererwo tigũtĩra no ndacoka ndera Ngai ma ndũkareke mandĩhĩte memerekia ngũthi gũkorwo handũ ngũthi kĩtwambe tũrore rĩrĩ makoca haya na ndĩrarĩma nĩgetha mũrĩmi ndakae gũtuĩka atĩ nĩ arakorwo agĩtuĩka no hathara aratara tũraugire ta imagine ũkĩrĩte na mbura ĩno ũkehũrithania ũgacoka ũrĩmi waku wothe ũgatuĩka nĩ wa tũhũ reke twambe tũingĩre mũgũnda wa mbembe tũrĩ arĩmi a mbembe ithuothe nĩtwendete mbembe nĩ ũndũ wa gĩtheri mĩtungo wakorwo nĩ ngima icio nginya ũcũrũ mbembe nĩ ihũthagĩra gũruta mawĩra maingĩ mũno koguo mbembe nĩ ciũkaga wega mũgũnda wa mbembe nĩ wahanda mbembe na nĩ ciakunũka nĩ ciambia kũgĩa ithangũ rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ rĩa kana ria narĩo reke ngwĩre nĩ rĩrĩa arahũkĩte tũrenda gũkwĩra Maize Pro 500SC nĩ mũrata wa hakuhĩ kuma kũrĩa kwa Botakem ũyũ nĩ mũrata ũrĩa ũkũnina ria rĩrĩa rĩ ithangũ rĩarie rĩa mĩthemba yothe ona rĩrĩa rĩ ithangũ rĩhana nyeki ĩcoke tige mbembe yaku ĩkĩrirũka na nĩ wega tũmĩhuhĩre hĩndĩ
ya turamenya ati gutikura hau nigetha ikorwo yanyita Maize Pro 500 SC eno wona twahwira tubataraga mililita 100 nginya 150 ikira bombo yaku ya lita 20 ya mai tukania wega ukumiona agrovet itiganete na Maize Pro tugaga ni selective koguo ni hotaga kumenya ria bebe cia mera ugaoka ukahuhira na ikahonokia bebe ciaku ikanina ria naguo ngũnga ni ciukaga mugunda ucio wa bebe cienduku muno to ni kuitheremaga muno ni tukwenda kunina ngũnga tunine matumbi na njiarwa ciamo mothe na nikio tukuhuthira Amito 5.7 WDG kuria kwa Botake mathondekete dawa iria makoretwo mekite uthuthuria gutigirira ati we riu no wakorwo umenyete thiri Amito 5.7 WDG eninaga kaima na ngũnga koguo bebe ciaku ni ikukorwo igikura na njira igwete no eninaga tuta absoluta ikanina thrips red spider mites orodroma na leaf miners thini wa mimera igi Amito 5.7 WDG ni tumitukanagia na murata wa murimi ogwitwo Sky Seal Gold tugathima gramu 5 tugekira hari lita 20 cia mai 0725 504039 Botakem urimi wina umithio twathie kwa andu megwitwo Airtel ni makoroboetie na njira njega tumwetaga smart bundle imetosha uraheo GB cia gukorwo ki browse ukaheo minute cia kwaria muthikiriria na toguo tu na SMSs tariu ndakuririkania wona waruta besha fegi wikire waletine ugithie kuria kwa agent withdraw besha muthikiriria besha icio kuhota gukorwo tinetio ni ikuhuthirwo ta airtime icokio thiini wa thimu yaku undura wina fata muthikiriria no twende gukuririkania ati ukuhinya *544# *334# nigina uthie kwa ma Airtel app tuna smart bundle maita meri wina shiringi ngiri muthikiriria wina 30GB 1GB o muthenya 400 minutes network o yothe Airtel to Airtel ni ngiri 3 ukahuthira igana o muthenya SMSs kuri network o yothe ni ngiri 2 na cio ngiri 1,500 ukuheo 60GB wahuthagire GB 2 o muthenya wina 900 minutes ukihura network ni yo yothe na wina 3000 minutes igana o muthenya na 5000 SMSs ukiandika kuri network igi o yothe kutuma besha kuma kwa Airtel to Airtel ni free kuria kwa buy goods ni free wetereire ki hinya *334# ukoroke activate your Airtel money wallet na maundu ni megukoro mari mega uguo niguo guikarite muthikiriria itareke twarie ciegi andu megwitwo Shabiki tucoke tuthie kwa kuna kwa gwitwo patapata joke gutware guku kwa andu megwitwo Rembesha nigetha turore mundu gwitwo wa Genye moja kwa moja ithe turenda kwaria cia Shabiki JetX goko turaugire riu kiu urenda gathire kau karakugia undu ucio raigwa ni uraremwo ni kuhingia riu ithwe ureke turugame kanya-ini kau nigetha na ithwe we ugie na besha farifari we rucini rwa umuthi niho tukunengereria besha ici na turakwira urabatara kumenya ati ni nginya 2 million Kenya shillings ni kuri na 50,000 na no gukire na besha iria ungitwika wehotanira 250 ngiri ta imagine urabatara kuingira kwa shabiki.com ucoke uingire kuria kwa JetX uomoshe ujiomoshe muomoke nyinyi wote na no uthake no coke na ta imagine no na we highest multiplier urage korwo kinengerwo meri ma 50 riu kibange wingire kuria kwa shabiki.com no ririkane githige kene ki andu makinyetie miaka 18 na nigitikiria rungu rwa BCLB license number 428 muthikiriria uguo niguo kurireke tuthie gwa pata tuigwe uri andu marathaka mithako na guku gwa pata muthikiriria twina mithako thiini wa ligi ya mubira wa maguru ukihotanira nginya ciringi milioni 3 thiini wa ndagika 2 guku maundu ni magirithie makirio na hayo boost ya odds ciaku nginyagia gicunji kia 100% no hoka hayo bonus ya ciringi 50 ingira gwa patapata.com thaka ligi ya gothi wigwatire besha hau riu tiriria muturire kana ihinja riri mathaini ma kana thia wa mweri uyu nyokabi maundu maritu makoretwo membere yaku hihi urari haki na ki riu ta imagine tukubatara gukorwo ciana ni cioka holiday kogo ni tukubatara gucirora kuma muthenya wa umuthi ciana ni irahinga thukuru na icoke thukuru thutha ciumia 2 kana 3 ni tukubatara school fees ni tukubatara rent ni mwisho wa mweri tutire na shopping ni thiru ni turi na maroni turariha twina chama tukuriha muciari ni atarire tumutumire tubesha gicagi na ringi ona mundu ni athia gwa agakora te kuigwa wega
koguo etereire kamucara nigetha athie akarorwo riu tungikienda gukwira guku kwina 5,500 kwina milioni kwina 1.5 million kwina 3 million na oho ni turi na mbeca variriba kana basi ciria tugukunengereria kuma 10,50 nginya 100 na ta imagine urabatara o kuingira kwa M-Pesa pay bill number ugekira 525241 account name kiugo ni Inoro na ugacoka ukagura ciringi 100 tu voucher yaku nigetha ukorwo kihotanira giki nikihutukia ni BCLB number 199. Airtel Kenya ni maruguritie product njeru kuri a Kenya etagwo Smart Bundle. Rungu rwa Smart Bundle imetosha. Haha niho urahota gukorwo wina GB cia ku browse, ndagika cia kwaria, ona SMS kuri network ciothe muthikiriria. Twinegitagwo rudishi wa 100 transaction fees ta airtime on pay bills kana bank to wallet na agent withdrawal. Ugithio rute besha fegi wikira wallet-ini, ugithio rute besha kuria kwa agent, ni urakorwo giteithika na njira njega. Smart Bundle imetosha. Ningi hinya *544# *334# na nikyo gwenda gukuririkania Smart Bundle ya ngiri wina 30 GB ndagika 400 ukihura network igi. Airtel to Airtel ni ngiri 3 na SMS kuri network yothe ni ngiri 2 ya ngiri 500 60 GB ndagika 900 cia network icio ingi ciothe, ndagika ngiri 3 cia Airtel to Airtel na SMS ngiri 5 ukiandikira SMS icio ingi. Muthikiriria hinya *544# *334# na no thie kwa my Airtel app na tukiuma kuria kwa andu metagwo Botakem na nigukorwo ngethana na mundu wetagwo Wangenye. Tuthie kwa Botakem. Botakem tukuingira nigetha tuhe mimera itu hinya tumiteithiririe ikure wega na nikyo ndirenda tukorwo tukiingira twarie cia uria tukuhuhira kindu gigwitwo foliar fertilizer muthemba wa Max Grow. Ino ithondeketwo no taramu wa kiru nigetha mahuti makahota kumigucia wega ugatuika ni wacokerera mimera na ikahota guthondeka irio. Ni ukoragwo igananirio micro elements, nitrogen, phosphorus na potassium. Ino tukwiraga ni regulator amino acids, koguo ni njega muno ya mimera thiini wa stage o ciothe. Ta imagine riwe ukubatara okuhira Max Grow ucoke wikire Sky Seal Gold. Wekira Sky Seal Gold maundu maku makorwo makiri mega. Muremi ini umenyete natuo tutambi ni tondu wa kindu gigwitwo ume, leaf miners, thrips, mealy bugs, muthigiriri, stem borers, dedo. Riu twatukania Netmax 50 EC na Sky Seal Gold, riwe ugukorwo ufangite mugunda waku nawe uremi waku ugashire. 0725 50 40 39 ni uremi wina umithio kuma kwa Botakem. Thank you very much. Reke twambe tunyitane na muthuri we haha. Wangenye. Mwega muno Jeff Mwenanyo. Kwerwo ati rucine ndukiri ho wega. Rucine ni mwega na ni ndairie mwaki. Riu na njira nguhi turenda kumenya uhoro wigie Kesha. Aha. Tumenye marua maya mandikitwo marauga atia. Niguo. Ndagika o ici 3 nigetha turikiaria next week. Thank you muno Jeff na thank you muno Nyos na ngageithia athikiririo the Inoro kiroko giki. Na ndimere tuhana tanyitite mirohonge-ini rwa githomo nitukoretwo tugitindika thirikari ni undu wa gukorwo igikirekereria mbeca cia macukuru na njira iria yagirire. Okay. Na kiama kia arutani anene a macukuru ma secondary gitagwo Kesha, Kenya Secondary Schools Association, chairman wakio ni muthuri ugwitwo Mr. Willy Mwangi Kuria, principal wa Murang'a High School, National School. Okay. Nĩarandĩkire marũa ciumia ta igĩrĩ hĩtũku. Na arauga arageragia kuheana status kana uria mathukuru ma secondary mahana mwena wigie mbeca iria magĩrĩirwo gũkorwo magĩtũmĩrwo nĩ thirikari. Nigetha ona aciari hĩndĩ ciothe magĩtũma ciana macukuru makamenyaga nĩkĩ thirikari ĩtũmĩte nĩkĩ thirikari ĩtatũmĩte, na nigetha makĩrwo hihi nĩ principals mongerere kanyamu haha kana maikaikĩrĩria haha matige kuona tarĩ gũtindĩkwo maratindĩkwo. Nĩguo. Na nĩaugire na it is very clear that mbeca iria itũmĩtwo nĩ thirikari ĩrarĩ tũme tamu ĩno ya mbere ya mwaka wa 2025 11,000 na 100 rĩa 44. No thirikari ĩratũmire 8,819. Uguo thirikari nĩ ĩratigirwo na 2,325. Na tugacoka tukarora tukona mbeca icio ngirora ici maratigirwo nacio waringithania ciothe harĩ ciana ciothe cia macukuru ma secondary. To macukuru ma secondary thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya
ni ciana milioni 3 na 74 na igana rimwe rĩa 30 tuciĩte ciana milioni 3 na thukuru mothe ma secondary. Yes. Ũguo thirikari nĩ ĩratigirwo na ciringi bilioni 7 cia macukuru ĩtatũmĩte. Na nĩcio cirathiĩ igatũma macukuru ma secondary makorwo magĩtrain na ũngĩrora na riboti ũyũ no yugĩte mbeca ici ningĩ iratũmirwo icereirwo. Tondũ Jeff na Nyotu nĩ mũgũkũririkana cukuru ciahingũrirwo Januari. Nĩguo. No thirikari ĩratũmire mbeca ici matĩna merĩ. Ĩratũma nuthu ya ngiri inya na mbeca ici ciatũmire nuthu ngiri inya yatũmire tarĩki 13 mweri wa ĩrĩ. Yes. Ũguo mweri wa Januari wothe cukuru itiarĩ na mbeca. Maracoka maratũma gĩcukuru magĩkĩ kĩngĩ tarĩki 20 mweri wa ĩtatũ. Mweri 20 mweri wa ĩtatũ na ngũicia nĩ kiumia gĩkĩ kĩrathirire. Yes. Na cukuru na cierekeire kũhinga kiumia gĩkĩ gĩũkĩte. Ũguo mbeca icio na gũka na ngoro nĩ irokire no igua ningĩ itinoka ciothe no iracereirwo. Nĩguo. Ũguo magakorwo cukuru ona nĩ irakombete. Ũguo na arĩa angĩ maraugaga nĩ marathiĩte bengi makoya marũri nĩgetha ciana itienderee na mbere na kũrĩa na kũnyua. Na kũrĩha maĩ na kũrĩha thitima na kĩrĩa kĩngĩ. Mbeca icio ciothe ciarĩho cingĩra bengi iramba gũtinia na yatinia interest. Rĩu nĩ kuonania ona kĩrĩa cukuru iratigĩrwo nakĩo no kĩndũ kĩnini. Ũguo he mendekithia pesha kana kĩama gĩa arutani a secondary kĩhete thirikari na ngwĩciria tũngĩrorwo no tũthiĩ na mbere na gũthondeka. Wa mbere makauga mbeca ineanagwo kahinda karĩa kagĩrĩire. Angĩkorwo twahingũra Januari tondũ nĩ ũkĩhingwo na mweri ũyũ na tarĩki 28 cukuru ningĩ nĩikahingũra tamu ya kerĩ. Yes. O ũrĩa we Jeff ũgĩtwara mwana cukuru mũthenya wa mbere wa kerĩ wĩragwo amba ũrĩhe bithi. Aingĩ ona cukuru ici rĩha mbere nĩgetha mwana akĩhingũra mbeca ikorwo ciĩ cukuru. Nĩguo. Rĩu nayo thirikari tondũ nĩ ĩrarĩhĩra ciana ici tondũ nĩ cia mũingĩ tũkerwo na tũkamĩra ciana cikĩhingũra wiki ya mbere gũtaninĩte thikũ 2-3 reke mbeca cingĩre akaunti tige gũka cicereirwo. Wangenye reke ngũhũrĩre baadaye tũrĩkie ũhoro ũcio na marũa nĩ ndamona. Thank you very much. Na muthenya wa umuthi turi ona mugeni kuma kuria county ya Nyandarua ni gukorwo agitugeithia nigetha agitwire kuria turaga. Good morning mheshimiwa. Ndi mwega rucine Jeff Kuria. Kwerwo atia? Ndi murathime. Ngakena muno. Ni kumukora haha muhoreire mugituhe ndeto na my sister gwetwo Nyox haha. Tumekukosa mami but you're looking lovely. Thank you. Agatatini homagia mundu. Ni ndio utatini. We ari thirikari. Sada thirikari. Wakigerete ukeigerera. Karibu sana. Thank you muno. Ni ngatho ni gwitikira guka twacokari ni tukurora uhoro wa utongoria wa atumia ni makinyite na magatuika ni maratongoria imwe ni mekoraga makioneka muno na makambwo muno ria gwagĩa gathina tukimaringithania na their male counterparts na tukwenda kwambĩrĩria kuria Naikuru tondu Susan Kihika governor ni akoretwo atekuoneka kuo mbere yo kwari na ngima governor na athuri na magatuika na matironeka no matiambirwo uria Susan Kihika ambĩtwo utongoria wa mutumia ni ukoragwo wina threats nyingi muno when we are comparing him to the male counterpart. Tugicoka ni tugukorwo tukiarĩrĩria ndeto ciĩgiĩ utongoria wa atumia. Thaigĩrĩ cia rũcinĩ kahĩtũkie ndagĩka ĩmwe kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ mũhĩa wa Maina tucokerere na Honorable Cecily Kariuki rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Inoro Oroshine. Roshine rwega nĩ thaa igĩrĩ gũkũ mũciĩ wa Ũtugi Tana Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Atumia 16 nĩ mathĩnjĩtwo na magacokerio ũthaka wa nyondo ciao thibitarĩ-inĩ mũnene wa KU kũrĩa Ruiru
thutha gukorwo ciarengetwo kumana na murimo wa kansa. Urigitani ukinyanĩirio kũrũmĩrĩra ũnyitanĩri wa marigitari arĩa matungataga thibitarĩ-inĩ ũcio marĩ na aruna kuma mabũrũri-inĩ ngũrani mogeni-inĩ. Marigitari acio maroiga ngarama ya ũrigitani ũcio wothe ĩrĩa nĩ ya makĩria ma ciringi 100,000 kwambata nginyagia 200,000 nĩ ũrarũgamĩrĩrwo nĩ mũbango mwerũ wa ũrigitani wa SHA, na mũrwaru gũtirĩ ona ndururu ararĩha. Mwandĩki witũ Moses Gige nĩwe ũratũithĩranĩria ũhoro ũyũ. Kwa ihinda rĩrorete kiumia kĩmwe, atumia 16 arĩa matũrĩtie mũrimũ wa kansa ya nyondo makoretwo magĩtungatĩrwo nĩ gĩkundi kĩa mandagĩtarĩ kuma nja wa bũrũri na AKU, kũrĩa makoretwo magĩcokerio ũthaka wao wa nyondo iria marengirwo thutha wacio kũrĩo nĩ kansa. Ũyũ arĩ ndagĩtarĩ Kahoro. Kũringana na mũndũ mũmbĩre wake, kwĩ mũndũ kuga niĩ ndikwenda gwĩkwo ũndũ ũngĩ, ndathĩnjwo thĩna wakwa ũrarĩ kansa, no ndĩ sawa gũikara ũguo, no kwĩ mũndũ ũngĩ ũkũigua niĩ nĩ ngwenda gũcoka ũrĩa ndarĩ na no ndeithĩke ingĩka ũguo, na koguo rĩu acio nĩo mokaga na magateithĩka na njĩra ĩyo. Wega wa reconstruction ino kana gucokio kĩũmbe nĩ ũkabĩtwo nĩ SHA, toguo mũrwaru ndararuta mbeca ona ndururu. SHA ĩyo ĩkoragwo ĩkĩrĩha kuma 100,000. Mandagĩtarĩ a kuma mabũrũri mangĩ makiuga no megũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na thibitarĩ wa KU harĩ gũteithia mũingĩ. And at the same time, we learn from the local team what their techniques are and also what their obstacles might be to moving forward, and hopefully we can collaborate on that again in the future. What we found out was about anywhere between 5 to 10% of the patients who have their breasts removed because of breast cancer end up getting a reconstruction. So our challenge now is to increase those numbers. Ruth Wairimu nĩ ũmwe wa arĩa mamũkĩrĩte motungata maya thutha wa gũtunywo ciĩga ciake nĩ mũrimũ wa kansa. Ĩrĩa yarĩ waciria ndarĩ na ĩmwe because kwĩ hĩndĩ ingĩariganĩirwo nĩ gwĩkĩra ngathi ngĩakora Thika Road, nĩ ndakinya Thika Road nderora ũguo Ngai mũthenya ndacokire ngĩrĩraga tondũ nĩ ndiganĩirwo nĩ gwĩkĩra. Imagine ũrona warora andũ makũrorete ũguo na kumbe nĩ nyondo riganĩirwo tondũ ũrona ndũrĩ na balance. Ndĩ mũkenu, ngoro yakwa nĩ njihũru, na niĩ no njokirie mandagĩtarĩ maya ma KU ngatho nene mũno mũno mũno. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Ruiru, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tuthiĩ ũteti-inĩ na mũmbunge wa kũrĩa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro rĩu nĩambĩkĩte mĩhang'o ya kũrugũria tabarĩra cia ũkũria gĩcigo-inĩ gĩake iria rũgamĩrĩire kĩmbeca thikũ nini mbere ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto ambĩkĩte icera rĩa kĩrĩma kiumia twerekeire. Tabarĩra icio nĩ hamwe na mwako wa barabara ya rami ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie itũũra-inĩ rĩa Kandundu na thukuru mwerũ wa mũthingi ũrĩa ũretanio na ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu na mũteti woma Kenneth Matiba. Mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akoretwo atekumũkania wega ciĩgiĩ mũrũgamo wake wa kĩũteti na ndekumũkanagia na ihenya atĩra. Augĩte rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrutĩra mũingĩ wa Kĩharũ wĩra na ndegwĩtĩkĩra kũrika mũtondo-inĩ wa ũteti ũtarĩ na njĩra, no akauga gũkira gwake gũtigataũkwo tarĩ kĩguoya. Koguo ngona nĩ wega tuhinyie mbere, no tũkĩhinyagia mbere rĩ tikuga tũtirorera bũrũri. Niĩ ngĩrĩ mwana siasa kana nĩ atĩa, ona maũndũ maragĩũkanio makangora makanjehehia hau makanjikia na haha ithĩ mũtikĩonete woka gĩtĩ ũranyitĩrĩire we rekia kĩnengerwo mũndũ ũngĩ na ngauga nĩ sawa ithĩ ti ũhoro wa ma. Arĩtie arĩ itũũra-inĩ rĩa Kandundu hĩndĩ ya kũrugũria waki wa thukuru mwerũ wa mũthingi ũrĩa ũrĩtagwo Kenneth Matiba Kandundu nĩguo kũnyihanyihia thabarĩ ya ciana cia itũũra rĩrĩ hamwe na mũhatĩkano wa arutwo thukuru-inĩ cia mũthingi iria mathiaga. Tũheane mbeca cia gwaka thukuru mwerũ haha wa primary na thukuru ũyũ tũrenda kũwaka kuma grade 1 nginya 9. Tũtirenda gwaka atĩ kanini. Rĩu kĩrĩa tũgwĩka ũmũthĩ ndoka na ceki ya 5.5 million na next financial year ĩno ya CDF nĩ tũrekĩra ingĩ 4.5 tondũ tũrenda ikinya milioni 10 twake thukuru wa ngoroba na wothe twake kĩmũrũtio nginya kũrĩkia. Marĩtwa makwa nĩ Veronica Ngonyo, tũrathiaga gĩtũngano na gatogi nĩ gakoragwo nĩ kaiyũrĩte, rĩngĩ igathiĩ mũthigiriri ingĩ irathiaga mbiri. Nĩ tũkeneire Ngai tondũ ciana cia haha rĩu itigũtwarwo nĩ maĩ ma Kariĩ na gatogi gatikũmaiyũrĩrĩra rĩngĩ nĩ ũndũ mekũgerera rami ya Ndĩndĩ Nyoro maingĩrĩte kĩrathi. Oroho Ndĩndĩ no arugũrĩtie rami njerũ ĩrĩa ĩkĩrĩtwo Kandundu, aikari makiuga nĩ mahũmũkĩte mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo makĩhĩtũkĩra rĩrĩa kwaura na hĩndĩ ya riũa inene kuona barabara ĩyo ĩrarĩ njũru. Haha marĩtwa njĩtagwo Peter Ndung'u wa Nyingĩ na nĩ gĩkeno twĩna kĩo kĩnene mũno nĩ ũndũ nĩ tũrakoragwo na ihinda iritũ mũno especially tũgĩthiĩ cuguri citũ cia kawaida tondũ gũkũ
kundu kurakura na pareno ni irateithia muno na ni kundu kurakura na rate nene muno. Twajetago Patrick ndio tukugagira andu thitura-ini riri barabara ithuku ri gukinya nginya haria urakinya muthi kurari thina munene muno ona kuumiria tu indo ri andu no mariri maguku thiini kuumiria indo ta tumaembe uguo kurari o thina uguo nginya ciana kurehe thukuru bado kurari o thina munene na guthuka nduthi no riu thaici tukenete muno na tugacokeria ngatho mubunge witu Ndindi Nyoro. Inoro FM kuma rugongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor. Nĩ ngatho Victor. Ndagĩka mũgwanja ihetũkĩte thutha wa thaa igĩrĩ rũcinĩ, mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũithĩrana wega tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ithatũ. Tũrathiĩ rĩu biacara-inĩ hamwe na ndũnyũ-inĩ tũgĩtongorio nĩ Werwa Mwangi na Sam Njũgũna. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Nenda kunyita ũgeni mũthikĩrĩria wa Inoro FM na maya nĩ matũkũharĩrĩirie metha-inĩ ya ngorono ya wonjoria. Thirikari ya Kenya rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gwĩkĩranĩra ngirimiti na thirikari ya China ya mũigana wa ciringi bilioni 1.8 cia kũgacĩrithia ikĩro cia mathibitarĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Minista wa kĩgĩna John Mbadi na Barothi Guo Haiyan nĩo mekĩranĩire ngirimiti ĩno. Mbadi akiuga atĩ mbeca imwe cigũtũmĩka kwambatĩria gĩkĩro thibitarĩ wa Rodiani, Kilifi, Masiku, wa Bildad Kagia na thibitarĩ wa Kaimosi. Ngorono ya wonjoria. Rũhonge rwa posta gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ rwanĩrĩirie mĩbango ya kũbuta wĩra aruti a wĩra 600 kumana na kĩrĩa rugĩte atĩ nĩ faida yaguo gũthiĩ thĩ kumana na ũhũthĩri wa teknolojĩ njerũ. Posta ĩthiĩte na mbere na kuga atĩ nĩ iretha mĩgarũrĩre mĩerũ honge-inĩ ciayo cia ũkui wa mĩrigo, kĩgĩna ũndũ ũmwe na kwendia shares nĩguo kũhota gwĩtiria mahinda maritũ ma kĩmbeca. Ngorono ya wonjoria. Na muthia University ya Mount Kenya nĩ thiĩte na mbere na kwathĩrĩria thiriti ya thirikari ya Kenya na thirikari ya Jerumani harĩ mũtaratara wa ũnyitanĩri wa thirikari icio cierĩ ũrĩa ũhotithĩtie arutwo arĩa makoretwo magĩthomera gĩthomo kĩa nursing kuona mĩeke ya internship bũrũri-inĩ ũcio. Nĩ ndeto yũkĩte rĩrĩ gĩkundi gĩa gatatũ kĩa arutwo kĩharĩirie kuma bũrũri-inĩ na gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Jerumani. Vice Chancellor wa Mount Kenya Professor Deogracius Jaganyi akiuga atĩ ũyũ nĩ mweke wa mwanya harĩ gũturĩra mbeũ njĩthĩ kuma gũkũ bũrũri-inĩ mĩeke ya mawĩra kĩmabũrũri. Ngorono ya wonjoria. Na macio nĩ mo tũkotete gũkũmathĩra metha-inĩ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ngorono ya wonjoria uhareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amukira ngeithi muthikiriria wa Inoro FM riu tuhungure ndũnyũ-inĩ. Twambĩrĩrie gũkũ Nairobi thoko-inĩ ya wakulima na kũrĩa karati kacuku arĩ nĩ ciringi 150, gĩtũngũrũ kilo 5 gĩkĩendio gatagatĩ-inĩ ga ciringi 650 nginyagia ciringi 700, nyanya arĩ nĩ ciringi 80 harĩ kilo. Aya marĩ nĩ onjoria thoko-inĩ ĩno ya wakulima. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo David Mwangi, marĩa njũĩkaine nĩ wa Ng'ang'a Athena. Kĩrĩti kĩa nyanya 11,000, ikonia rĩa ngwacĩ 9,000, karati 3,500 na ikonia rĩa waru 3,800. Tũrĩ o gũkũ Nairobi tũkĩmũrĩka ndũnyũ ya Kawangware. Kilo ĩmwe ya hoho ĩrendio ciringi 80, macungwa makĩendio kwambĩrĩria ciringi 10 gũthiĩ na mbere kũringana na ũnene wamo, namo marigũ arĩ nĩ ciringi 20 gũthiĩ na igũrũ. Minji kuna yenye tunadondoa tunauza kilo moja 250. Hoho tunabima na 80 per kilo. Nauza machungwa, kuna saizi ya 310, 420, kuna ndizi na sizes 5 mbao, 320 na 325. Kuma gũkũ Nairobi tũhiũke nginyagia kaunti ya Kirinyaga, na kuo gũkũ nyama cia mbũri irendio kwambĩrĩria ciringi 840 harĩ kilo. Ũyũ arĩ nĩ muonjoria wa nyama mwena ũcio. Itagwo Jeni wa Mbui, na nyendagia nyama cia mbũri irauma 80-40 kwambata nginya 1,000.
kilo imwe ritugiraga kuraihu ciara mwena wa Ikamba na tukagira na goko kwa Waria customer irengete kurenga. Nao onjoria thoko-inĩ ya ngurubani nĩ maranĩirie na mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi magĩtarĩria mathogora ma indo ngũrani. Njĩtagwo Karo wa Wairimu, nyendagĩria waru ngurubani, tũrendia ngũnia tũrendia 5,000, ndo tukendia 700, ngũnia nĩ ya kilo 150 na gĩtũngũrũ neti tũrendia 42, neti nĩ ya kilo 60. Karati njega ũguo Jacinta Karemi, nyendagia karati na itũngũrũ ya mĩtĩ tũragũra 50, tũgũraga gũkũ thoko tũragũra na kilo ĩmwe ciringi 50, twagũra 50 tukendia 70 na 60. Yo karati tũgũraga na makonia, ngonia ya karati tũragũra 5,000 tukendia na bei ya kilo ĩmwe tikwega ona banini bakubi turarireni na ona ciana na muthe nyora muthe ndi bakubi akugiria thoko eno ni ukwete mbeca uroka gwika atia. Nakuo thoko-inĩ ya Eldoret kaunti-inĩ wa Uasin Gishu kilo ĩmwe ya tangawithi arĩ nĩ ciringi 250, kilo ĩmwe ya ndimũ arĩ nĩ ciringi 80. Ũnyihu wa maembe thoko-inĩ ũgĩcũngĩrĩria mambatĩre thogora. Iembe rĩmwe mũthemba wa apple arĩ nĩ gatagatĩ-inĩ ga ciringi 30 nginyagia ciringi 35. Naguo thogora wa waru ũrĩ o igũrũ thĩinĩ wa ndũnyũ ĩno, ikonia rĩmwe rĩkĩendio gatagatĩ-inĩ ga ciringi 3,500. Ĩyo nĩ riboti ya mwandĩki witũ Salome Mũrugi. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũmathĩire kuma ndũnyũ-inĩ citũ. Ũrorema gũkumia niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri uma itũ. Airtel Smart Monthly Bundles njĩra njega ya kwamũkĩra mbeca thimũ-inĩ, kwĩgĩra data, SMS na marĩhi ma gũtũma mbeca network-inĩ oro yothe na Airtel Money. Wĩna ciringi 1,500 tu ũregĩra 60 GB na ndagĩka 900 cia kwaria network-inĩ ingĩ. Hũra *544# oro rĩu. Turn hiyo 20 bob into 2 million. Ingia shabiki.com, skuma JetX juu, cash out in time, ushinde mamili in seconds. Jiomoshe na Shabiki JetX. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Nitwacokereria riu ni thaa 2 na ndagika 15, ndagika ici 15 nitugukorwo tugicira maundu megie bururi, no na tugiciraga ciegie bururi. Murimi ni ndramenya mahinda ni marikitie gukinya. We murimi wa mahiu, we murimi wa mimera, we murimi urimaga maundu mothe, ni urabatara mbego, ni urabatara fertilizer, ni urabatara mbego cia kana dawa cia kuhuhiriria. Riu ungithie kure kwa Equity ni makurumbuitie na njira njega. Turari horo wigie gukorwo gifanga nigetha hote gukorwo kihanda wega utari na mathina maingi, na nikio turakuririkania wega kure kwa Equity makurumbuitie na njira njega na marakuhe mweke wa gukorwo ukihanda. Ihinda ria kuhanda rigukinya muthikiriria, onawe maundu maku ni megukorwo makiagira, na nikio tukwenda o ringi gukuririkania ihinda riri andu marahanda muthikiriria. Handa no hande wega, na ni kuhanda ukuhanda no korwo wina mbego iria cikiumite kuria kwa andu metagwo kana mbego iria ukugora ukigura moja kwa moja, na nikio gwenda gukinyukithia ikinya gwa ikinya gutware moja kwa moja. Uririkane ati ihinda ria kuhanda ndukage mbego ni tondu wa kunyihirwo ni mbeca. Ni ugukomba mbeca na wikirwo account-ini ya Equity. Interest ni 1.8, ukombe maita maingĩ otore ungihota, urihe mdogo gutire na marehi mahithania muthikiriria. Hihinya *247*6# kana uthie harĩa raini-inĩ yaku ya Equitel, kana uthie kũrĩa kwa Equity mobile application uhihinye boro no
urumirire motaro maria mari hau ningi no uthie bengi o yothe ya Equity uteithike na njira iria njega na turauga ni msimu wa kupanda na Equity. Ithuĩ na ithuĩ tukwire riu kware mbeca maisha tuguthakaria muturire waku ithuĩ tukwenda onawe ucemanie na munyaka waku tiga gutigwo na thutha riria turakinyukia ni oru ati andu aria angi othe makinyukitie ugacoka ugatuika ati weri wi woika nikio tukwenda wingire thimu-ini yaku ni tondu twina 500,000 we have 1 million 1.53 million na ici reke ngwire iragukinyira na njira yaku ya thimu yaku ukaingira kuria kwa pay bill number gekira 525241 wekira 525241 account nimtwikiraga kiugo Inoro gatuma ciringi 100 nigetha na ithuĩ riu tugugwetha ari muthenya wa Friday weekend ye haha ne muico wa mweri na ta imagine riu wetu maundu tu tuothe turakugia no utuike wa gutuhingia nikio turakwira no turi na fura kiugia mukira na guku thigo guo ni kuri na maramboco guo ma 10,000 50 100 weri we no ukwibanga muthikiriria turaria horo wigie gukorwo ukiromboio mahinda maya ma kuhanda ni tondu wa kunyihirwo ni besha ingira thimu-ini yaku ihinda oro riri uingira haria ha Equity line uingira kwa Equity mobile application hinya *247*6# ukombe besha tamenya ukuguthuka nduka-ini ukoredo ni ciongererekire bei na nduri na mbia ukuingira haria ha *247*6# uthie hau warikia guthie hau no ukombe besha iria ungienda na ciikirwo account-ini yaku ya Equity ina interest ya 1.8 ukombe maita maingĩ o tore ungihota muthikiriria urihe kahora kahora gutire na mahirihi mahithanitio ni hinda ria kuhanda muthikiriria uririkane ati ni msimu wa kupanda na Equity na riu hau twacokereria moja kwa moja twaingira na mugeni witu akinyitwo geni ni Nyox Wakata na ni tukugeithanitie na riu tumwire ni tondu uria maundu maikarite ni akoretwe utongoria-ini muno ofici imwe iria nene muno gwiciria riu hau kuma hau no deputy president ugacoka riu ugatonya kuria akiria kinene gia president na ni akoretwe ari mutumia muru kugweteka riria gugutuika atumia aria mangituika no mathe bururi uyu tore ohoro wa mutumia na utongoria as simple as that utongoria wa mutumia thegio muno Nyox unjitekerie yes nyambe geithie muthikiriria wa Inoro FM tondu noguo kubatie na ni njui andu a Nyandarua makiri tuned in metereire kuigua kana maitu akiri okuo ona ciathira kara mutumia no utongoria ni kindu kia bata na no wega muno ati ni ndona kanya gaka gukorwo ndi haha mweri uyu tuwitaga International Women's Month ni mweri turoka gutiriha turokiroraga maundu ma utongoria wa atumia bururi-ini mathina maria atumia makigeria gutongoria akone matura-ini akone ma wabici-ini guku thirikari-ini akone gisiasa mathina maria atumia magereire kuma riria maugire riu movement iria gwitwo gender equality mutumia gutire wakahino akairitu moke maigananite mianya iria marahe akone macukuru akone mawira-ini akone uteti-ini na thabari yo ni koretwe ri thabari ndaihu muno makiria na no kio katiba itu mwaka wa 2010 neonire eke twikire watho wa kuga atiriri gutifatie ati mutumia no menya atumia namba ya atumia percentage ya atumia tari bururi-ini ni nene ona kuri athuri percentage atumia wako 52% na athuri nao ni 48 ni tugeru general population katiba ni onereire ni wega atumia matigaikare mahinyiriirio uria matuire mahinyiriirio makorwo nao ni maraheo mianya ya gutumikira akorwo ni bururi akorwo ni matura-ini akorwo na tukorwo na watho na nikio katiba yugite ikauga 2/3 gender rule yaugaga atiriri angikorwo mawira maria turaruta ni tuge thirikari riu ni example akorwo ni machairman ma bodi matigakorwo ati gender imwe akorwo ni athuri matikahituke 2/3 thadi ikorwo iri atumia kana vice versa tondu atumia no magikinyo nao matuike neo 2/3 handu hari atumia atatu maheo kanya athuri makorwo mari maita meri uhoro ucio na uhoro ucio ni ukite ta ungirema nginya riu tondu tukirora statistics tondu ndiracirora muthenya ungi tutire turahituka 21%
21 23 turaregera hau atumia tubati kuhura 33% atumia na ngai angigitikira miaka ino ina ha mbere ri tungigithio na 2/3 tukorwo atumia riu nio makiri hau no waingi uguo ni mweri ukoragwo na umuhimu muno na ni mweri atumia tari mahangite muno o mundu akigeria wetha wagiriru o hari ari wetha ni biashara-ini wetha ni politically wetha ni matura-ini na twakorwo ni turaraniria muno na kuyuria atiriri riu tondu ni twakinya haha turiri tungihanyukia ndeto ino atia tukorwo ati mutumia no athiete no tungihanyukia atia tondu uthuria naguo urauga atiriri ni tugukorwo na miaka 100 ria 32 kana 34 tugikauga ati wakahi na wakairitu ni maiganana miaka ni mingi nyoks ndiye tugakorwo ku riu ona aria maratwita shushu magakorwo riu matari bururi guku magakorwo ni marikirie muturire uguo thimu ya mwaka uyu irari ni tuhanyukie twiguthaguthe tuhanyukie makinya niguo nari twahota gukinya gender parity wakahi na wakairitu makaiganana makaheo mianya ni tuge ihanaine ngarakara muno muthi tondu kuona kuhumburia gatheti uguo wakora ati mutumia Elda Marevin muthuri matiganite nio yabanga amuraga gender violence ni kindu nakio tubati gukumithia muno tondu mwaka ona mwaka urathirire airetu aria moragitwo na atire gitumi koria thirikari atiriri kai muri thirikari yao angikorwo atumia airetu aitu maroragwo na gutire tutirona action iguru femicide ni tubati kwiyuria twico twite kamucemanio no nawe thirikari tungata mutumia angikorwo no aremwo ni ko appoint atumia maigananite na kiwango kiria katibere ndari nduke magitire matige kuragwo watho kari wao riu ni uhoro ukina kieha na ndikonagana muno to no tugiukite o gathabari na tukite ni undu uyu angikorwo governor atumia turari na mugwanja ri kiwango kia mbere tutiari tugikorwo na 3 tugiuka mugwanja to tuthiete senator atumia tutiari riu twina 3 to tukite ungirora deputy governors to tuthiete wega na riu ri turi o hau ona tugithia wega ri kawira Mwangaza ni ekuhagurwo no anyita mutumia wacio mugwanja turetira ri umwe ni ahagurwo kai arare na mehia mahana atia maingi gukira mathuri tiguo gukiuria kakire ni ndoria atiriri ndu na kero koragithiaga wega gutire mundu utari mwihia wetha ni governor muthuri wetha ni mutumia no mutumia ni muhuthu muno ekuringithio ka ja inegene riri ria Susan wake hika governor na Ikuru ri tai rego tuika ndabuto ni mutumia thina ucio niguo atumia siasa-ini mageragera na ndie ndirakwira irumi iria makoragwo makirumo ndie ndirakuririkania ni marumagwo atumia eragwo ni njangiri ati ni wenda kuingira siasa-ini ai kai oe monaga niki tikio ni matiko mari aingi tondu wa riri society itu ri ithue uria twakurire ri ni twageragia kuonio mawira ma atumia ni maya ni riko ruga rora family na no wega na no wega ona Biblia ikauga mutumia atungate muthuri wake ndio na ngakena to ni turamatungata no kwirwo matungate ri ndurerwo nawe uriganirwo wiu to nikio twa aciari itu metungumanirie magitwara cukuru na tugitungumania uguo ni tubati kuheo mianya ya gukorwo twi mawabici-ini gukorwo twi siasa-ini aria marenda kuingira siasa-ini o tugitungataga family no turi hau tukuuga atiriri ti atumia aingi uhoro wa siasa tondu koragwo uri murito umenye ni athuri makoretwo kuo kawaida ona aria mara aikia kura ri nao ni ukuona mugikorwo ni mutumia na muthuri aria ingi ona atumia enyewe ni ukuona kawaida
tondu muthuri twakurie tukimenyaga siasa ni cia muthuri ni ukuona bias itagwo unconscious bias nduramenya uri ureka no ni kaundu automatic ukuona muthuri angikorwo ni Jeff wi hau na Nyox na giturwa murahuranira kimwe kura iria nyingi ciahota guthie kwi mundu gitwa Jeff to tutire turetikira ati utongoria siasa-ini wa atumia ni ukurehe mathabu no ngakena muno ni magavana aya twi nao no ndenda gukuria kiuria watwira atiriri atumia ni 52% niguo me 52% ri kwiragwo thwiri nene muno ya mutumia no neinywe dietiketie atire mweshimwa neinywe tondu wariri kuria gwitagwo parliament ri hinde kwakorwo na ndereti ino yegie gender equality kana gender parity ri to that gender rule ri ni mokaga aria magire ni gukorwo magiuka ona ni mokaga na no rika ni ndari minister wa gender uguo no ndina uira ni mokaga no namba ciao ri ithe ndiagikwira tutikoretwo kuo ona itikinyite 1/3 niguo ni twa we lobbied muno makiria no guthia gukwira atiriri ithuĩ tugikura ri tukoretwo society iria itagwo patriarchal athuri nio maratongoria nditiguo riu ria ko ni athuri maratongoria onawe Nyox wi mutumia kaundu kau wakurire nako i muiritu unakora ni uwe tiguo kwi maundu ma muthuri unconscious riri ndakwira ndacoko hau nyuma we na Jeff ri agikono gaturwa kama murarwanira ri onawe wi mutumia ngoro yaku muto waku ugutwara mwena wa Jeff tondu niguo twakurire it is a patriarchal society mindset yo iha riu no wikunyire ugi atiriri ihinda ni ria kinya ati mutumia na wathani na utongori wa mutumia ri uroneka wina kiumithia uroneka wi mbere uroneka wina maciaro megega ona kuri muthuri ndogo uguo niki ndogo uguo tondu ungirora county iria umuthi governor ni atumia ona ndikonidi kwaria muno ni urona tondu mutumia etungumanagia na tondu Ngai amumbire wa kumenyerera indori kurora muciri gucikuria ri noguo mararora utongoria-ini na uthuthuria weho ukauga atiriri atumia aria mahetwo kambuni ici cia mbeca biacara-ini macokagia kana faida ikoragwo iri iguru na 21% ukiringithania na kambuni oteyo i moko-ini ma muthuri ni uthuthuria ti wa Kariuki uruga riu facts icio ri nicio tubatie kwaria muno na twarie na kayo kanene na inywe mwita ceceni ri mwina wira wa guthomithia andu tondu maitu ekuria riri no akorwo maundu macio ni mageni muno na uthuthuria statistics icio ri akorwo na ndoi no ungimwira tathie Homa Bay maitu tarora Homa Bay uria gutarie kundu gutari mai na nie tondu ni kundu ndanacera muno tarora maendeleo maria mokite within a very short time tondu mutumia ni gwetha akarehe na cigakura agacikuria ndakiriaga muno ndari na ngaragu yo nene tondu atiriri no kiria irio cia ciana itarite riu mutumia ona kaba ahute no ciana cieketa ciambeiria na muthuri tondu ndarera gukiringwo tukuri oka hari ari no mwaka make sure tuirio twa muthuri twi hau wega wa mutumia na utongoria wake riu ni ucio nao ni ngwenda twacokereria ri tariu turaroraga appointment icirekirwo ni president ministry wakoragwo thiini wayo ri iraikarite itari na mundu gwa kahinda karaihu muno o riri ikuo cia atumia ithiete na mbere na kuongerereka kunyarirwo gwa atumia tariu turaroraga shaha na nyokabi muthenya ungi andu aria marahutio na njira nene muno ri ni atumia aria mathiaga kuheo twana aria mathiaga pre na anti na pre na icio ingi ciothe no mathiaga gukoma mathibitari hihi thirikari nayo ri ni irakinya handu ikagamble na ministry teo irarora atumia na neo aingi na neo makuaga ciana na neo taru ona ngirora guku ri muri 1 2 3 ngathu twina muhia 1 2 uguo ni kuga na inywe aingi na hau mwana mwiri tungi witagwo wambu yu gukite uguo ni kuga na inywe aingi ni 2/3 ni 2/3 no ri uri taje
niguo nĩ katiba ma niguo etiguo Ĩni. Wenda kwambĩrĩria ndereti ile aca yo tũtikũingĩra chauvinist na feminist aca ona kwendaga wongerere nĩ atĩrĩrĩ nĩ gwatengirwo kando gĩtĩ kĩa atumia a bunge thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya tũkorwo na 47 elected no kũrĩ na nominated nĩ tũiguaga voice yao ĩkiumĩra ũrĩa tũngĩatanyĩte nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ta mwana ũcio wa kairĩtu atuĩka nĩ ahutio tondũ ũhoro wa femicide toguo wakorwo watarĩria ma it is so rampant atĩ rũcinĩ tũrokĩra to rũu ruma rũgano rũmwe tũrarĩ na rũngĩ rwa mũtumia ũratemangirwo ũngĩ arakorirwo akuĩtwo nĩ mũrũme na bagi atemangĩtwo agaitika akaigana ciana cia atumia arĩ a nyina mũthuri ũcio nĩ gũcoka atuĩke nĩ ararespect nginyagia mũtumia ũyũ no ũtongoria wake. Thank you. Twina Cecily Kariuki na nĩ mũtongoria mũtumia tukiaria ciĩgiĩ ũtongoria wa atumia na nĩ twaigua harĩa thĩna ũkoretwo ũrĩ na nĩ tondũ hihi wa ũrĩa tũgĩkũrĩte ũrĩa tũreretwo na nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri no irathiĩ na mbere na gũkinya kũrĩa gwa 22989 Women and Leadership nĩ ndereti Njegeo Jeff na thank you mũkarehaga ici nyingĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩaria na ndũkareke mũtumia ũcio aume kũguta mũrĩtie kana health tondũ hĩndĩ arĩ minister wa health itũ nĩ gakinya handũ yagĩre na nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkĩrĩkĩre na icera rĩa kũrĩa gũgwĩtwĩte Mount Kenya tumenye ũrĩa gũikaire nĩ thaa 3 ĩtigarĩtie ndagĩka 27 ũmũthĩ nĩ Friday hihi wĩna thirĩ wĩnaguo ũngĩenda gũkorwo kĩrĩha hihi nĩ ũkwamĩte handũ na no wende gũkorwo ũgĩkwamũrwo moja kwa moja tareke tũkũririkania atĩ ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Friday na tũrenda gũkorwo tũgũbange biacara yaku tũgũbange wĩikare wega ũhote kwĩhura rũkũngũ wega na to ũguo tu ũhote gũkorwo gĩikara wega nĩkĩo tũrakũnengereria mbeca ĩta imagine kwĩna ciringi 10,000 20,000 20,50 nĩ kũrĩ mbeca iria nyingĩ 100,000 1,500 ciringi milioni 1 ciringi milioni 1.5 na ciringi milioni 3 njĩra ĩkoragwo ĩrĩ ĩmwe tu mũthikĩrĩria ũkuoya thimũ yaku ũingĩre kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 account name nĩ kiugo Inoro amount nĩ ciringi 100 nĩ ũkũhota gũkorwo gĩikara wega o rĩngĩ oya thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 account name nĩ kiugo Inoro ũhote gũkorwo gĩikara wega noguo nĩguo kũrĩ mbeca maisha kũheaga mweke wa gũkorwo kĩgũrĩra voucher no gũre mathaa-inĩ ma rũcinĩ no gũre mathaa-inĩ maya na ndakwĩra njĩra ĩkoragwo ĩrĩ o ĩmwe tu M-Pesa paybill number 525241 account name nĩ kiugo Inoro amount nĩ ciringi 100 wona twacokereria nĩ tũgũthiĩ kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Shabiki Jet gũkũ gwa Shabiki Jet X tũrakwĩra ũbataraga o kwĩyandĩkithia gwa shabiki.com ũthake Jet X ĩno tũrakwĩra kwĩna mbeca baribari nĩ ũkwenda kũboost biacara nĩ gathirĩ wĩna kora batara kũrĩha nĩkĩ kĩu kĩrakũgio kaga toro rĩu kũrĩa gwa Shabiki kwĩna 2 million up for grabs o kiumia ingĩra gwa shabiki.com ũthake Jet X o rĩu nĩ amu kwĩna ciringi 50,000 cia kwĩtana andũ arĩa maramba gũthaka 10 a mbere nĩ marehotanĩra o wiki na ndereba wa gatege nake agatuĩka atĩ ũrĩa wĩna S multiplier nĩ aragĩa ciringi 250,000 nĩ shabiki.com ũthake Jet X ujio moshe na kĩmanjĩka gĩa 2 million Kenya shillings gĩthakwo gĩothi gĩkĩ nĩ andũ makinyĩtie mĩaka 18 nĩ kĩhĩtũkie rungu rwa BCLB license number 428 twambe tũikĩrie hanini tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria ndereti ĩgiĩ atumia na ũtongoria Rĩu ndũgetĩkĩra gũikara wĩ mũnyotu rĩngĩ yũka nduka-inĩ ĩgũkuhĩrĩirie wĩgũrĩre soda ina mũcamo mwega ya Pepsi, Mirinda kana Mountain Dew wa thogora ũrabacĩrĩra mũhuko waku rĩrĩa mũhurũkĩte na arata mũgĩkũngũĩra kana ũgĩthiĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya tigĩrĩra nĩ wekuĩra cuba yaku ya soda ya Pepsi wĩikare ũcanjamũkĩte kwĩna Mirinda Fruity, Orange, Lemon, Green Apple na Pineapple nĩguo taũkĩrwo ici ciĩgiĩ soda ya Pepsi nyitanĩra na Inoro FM tabarĩra-inĩ ya thĩrĩrĩka na showa o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano reke tũikare tũcanjamũkĩte tũgĩkunda soda cia Pepsi wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ
ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Igoro no irashina mũhuru. Inoro twamba gũcoka kwa andũ megwĩtwo Airtel mũthikĩrĩria nĩgetha wĩikare wega ũhote gũkorwo ũgĩbanga. Tũraria horo wĩgiĩ kũruta mbeca bengi, wĩkĩre kũrĩa kwa wallet, ũngĩthiĩ kũrĩa kwa agent kũruta mbeca nĩ ũracokerio mbeca icio ta kĩndũ gĩgwĩtwo airtime thĩinĩ wa thimũ yaku. Wĩna ciringi 1000 mũthikĩrĩria nĩ ũrahota gũkorwo wĩbangĩte wega, na nokĩo ngwenda ũyoe thimũ *544# *334# ũhote gũkorwo ũkĩaria makĩria. Wĩna GB cia kwaria, wĩna ndagĩka cia kwaria, wĩna SMSs, noguo nĩguo gũikarĩte maũndũ magakorwo marĩ mega. Arĩ thaa 3 ĩtigarĩtie ndagĩka 23 Equity nĩ tũrakũnyitĩrĩra ihinda rĩrĩ rĩa kũhanda, na no twende ũkorwo wĩikaire wega wewe mũrĩmi ũrabatara mbeca. Nĩ ũkoragwo na aruti a wĩra, nĩ ũrenda kũgũra mbegũ, fertilizer, thumu, ndawa cia kũhuhĩrĩria, icio ciothe ũrĩ nacio no ũhote gũkorwo ũgĩkomba mbeca ici kũrĩa kwa Equity mobile application. No thie harĩa ha select borrow, no rũmĩrĩre motaro hau. Mbeca iria gũkomba igwĩkĩrwo akaunti-inĩ yaku ya Equity, interest ni ya 1.8, no ũkombe maita maingĩ o ũrĩa ũngĩhota. Ningĩ to ũguo tu, no ũhote gũkorwo ũkĩrĩha mdogo mdogo, hinya *247 *6# na gũtikoragwo na marĩhi mahithanie. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩu ningĩ wĩ bata mũthikĩrĩria nĩ kũmenya atĩ no ũhote gũkorwo ũgĩcover mĩmera yaku, ndĩgathũkangio nĩ mbura, ndĩgathũkangio nĩ rũhuho, ndĩgathũkangio nĩ mahiũ. Ũguo nĩguo gũikarĩte. Na rĩu ningĩ ta ũguo tu, ũgĩthiĩ kũgũra indo kũrĩa kwa Agrovet no ũhũthĩre kĩndũ gĩtagwo One Equity till number for free. Lipa kutoka kwa akaunti yako to a One Equity till number kũrĩa kwa Equity, noguo nĩguo gũikaire. Andũ marenda gũkorwo magĩbangwo wega na maikare wega maũndũ-inĩ marĩ mothe. Arĩ thaa 3 ĩtigarĩtie ndagĩka 22 tũthiĩ kwa mbeca. Ithuĩ mbeca nĩcio tũkwenda mũno gũgwĩtĩra, ici nĩcio tũkwenda wĩgwatĩre, ici tũkwenda gũkwenyũrĩra. Nĩ mũico wa mweri, reke nawe ũkenererũke, arĩa angĩ magĩkenererũka. Reke nawe wĩigua ũrĩa angĩ arĩa marĩhĩte tũthirĩ twao magatuĩka ona no matigĩtie kĩndũ makũrĩa ũrĩa maraigua kĩmera gĩkĩ. Nĩkĩo tũkwenda woe thimũ yaku ingĩre kwa M-Pesa pay bill number, tũgwĩkĩra 525241 account nĩ mtwĩkĩraga kiugo Inoro, ũgatũma aciringi icio 100. Watũma ciringi 100 rĩu ũgakorwo ũingĩrĩte kũrĩa draw-inĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩetha mũhotani. Twacokereria na Mheshimiwa Cecily ndagĩka oro 2 tu tũrore horo wĩgiĩ atumia na ũtongoria na maũndũ marĩa makĩrĩ kuo, nĩgetha tũke tũhutie ciĩgiĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Mheshimiwa Cecily, harĩ kĩũria kĩu ndakũria, hihi thĩna nĩ ũrĩkũ mũnene? Ũhoro koniĩ rĩrĩ, twauga atumia nĩ inyuĩ mũkoretwo mwena inyuĩ aingĩ, no gwakinya nĩ maũndũ megiĩ implementation ya maũndũ gũtirĩ handũ mũronekana. Number 2, ona ikia kura no inyuĩ aingĩ, tiũĩ kana nĩ ũyũ guo, no mũndũ arũgama rĩ ahũragwo nĩ athuri. Ndatarĩria atĩrĩrĩ, atumia nĩ macemanagia na mĩhĩnga mĩingĩ mũno ũtongoria-inĩ. Wa mbere nĩ ũguo ngugaga ũrĩa twakũrire ithuĩ-rĩ, he mbica ĩkoragwo ho ĩkaingĩra mũtwe na ngoro atĩ ona gũgĩthiĩ gũthurana twĩtĩkĩtie ta rĩu ũteti-inĩ nĩ space ya athuri ĩgwĩtĩkia, ona ũguo twagĩkorire ũtariĩ. Wa kerĩ, wĩra wa kũingĩra ũteti-rĩ nĩ wĩra wa goro mũno. Mbeca, atumia aingĩ makoragwo na mbeca cia mũthemba ũcio ikoragwo athuri makoragwo na tondũ ona akorwo nĩ taito cia mĩgũnda no atumia mekorwo na taito ti aingĩ na nyũmba rĩ ona akorwo nĩ mũgũrĩte mũciĩ rĩ na wĩna taito rĩ ithe ti mũthuri maita marĩa maingĩ wandĩkĩtwo. Ũguo no ngĩthiĩ bengi mũndũ eragwo mũthuri tondũ nĩwe guarantor rĩ ndagĩũkia saini rĩngĩ akorwo na mũthuri ndarenda ĩ ũhoro wa ũteti mũtumia wake ũthiĩ ũteti-inĩ. Ũguo mbeca nĩ mũhĩnga ũngĩ mũnene mũno siasa-inĩ. Harĩ o kaũndũ kangĩ ke hau politically ũngĩrora ciama ta rĩu ciama iria twĩ nacio ciama cia siasa iria nene nyonia tiga kĩama twĩ nakĩo rĩu tũraria ũhoro rĩ Martha wa Karua rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kũndũ ũngĩ na arĩa marũgamĩrĩire rĩ nĩ athuri kũu thĩinĩ. Ũguo na tũgĩũka process cia kũnominatana na process rĩu cia kũheo certificate ũgĩthiĩ gwĩtungumanie
ũgatuĩka atĩ no athuri marake decide na no arĩa ngwĩrire atĩrĩrĩ matiĩtĩkĩtie no tongoria kana ũteti wa atumia ũguo mĩhĩnga ĩkoragwo ĩrĩ mĩingĩ mũno makĩria ikũrũka macina kũrĩa macinani ikũrũka matũra-inĩ megũkorwo makoria rĩu ũyũ rĩ nĩ takĩ ithuĩ nĩ tũgwathwo nĩ atumia kweri tũgwathwo nĩ atumia kweri na nĩ ng'ano ti cia kũheo matũ maya makwa gũkũ tũtirenda kwathwo nĩ atumia gĩacoka kĩarema kĩa hiũha ngwatĩro makambia kuga na inyuĩ mũkĩragwo mwagĩa power nĩ mũikaragĩra wazee ndigwĩciria kana nĩ ũhoro wa ma na ndiũĩ ũngĩgĩikarĩra mũthuri mũgima atĩa onawe we Jeff ũhoro ũcio nĩ maũndũ nĩ matũhũhũ marĩa maragio nĩguo tũ maintain status ya kuga ũteti nĩ wa thuri ũguo no matũhũhũ mũndũ mwendaine rĩ no nga wakĩhikire by force mũndũ mwendaine ũramũikarĩra atĩa na mĩciĩ ĩrĩa ĩthiaga na mbere mũno wega rĩ ĩtuge mũtigũtigana na mũthuri kana na mũtumia nĩ kũrĩa mũikaraga thĩ mũkabanga mũkahana ta mwĩna mũraiguithania no tondũ acũcũ magĩkũra mahika rĩ nĩ matiarumagio piũ mũndũ eragwo nĩ kwendwo ũkaringwo itandara macia harĩ rũma no rĩu haha twaikara thĩ tũtwarane rĩ tũiguithanie tũkorwo na mĩbango itũ rĩ ũkerwo nĩ gũikarĩra ng'ania ĩtondũ ndarakũhũra kana nĩ mũracira na nĩ mũtwara-inĩ no mĩario na noyo mĩario ĩrĩa twakorire no ya gũhihinyĩrĩria mũtumia nĩ tũkũrĩtie ũhoro wa atumia a mbunge twaheirwo gĩtĩ nĩgetha ũgatuĩka rĩu we have more women in parliament na tũgĩkĩgĩa nĩ andũ nĩ maiguaga weight wakĩo especially in articulating matters women nĩ tuge tiga rĩu o tawe ũrĩa ngĩkĩroraga wĩ gũkũ njarĩ ndirĩ thĩinĩ no ngwĩciria nĩ kũkĩrĩ ona atumia maragia biũ na makaiguĩka na matikiraga na nĩ ũmoĩ marĩ okuo ya gathoni andũ a mũthemba ũcio no ngwĩciria no marie muno makiria sauti yao ri no yendekane gukorwo iguru muno especially manyitanite no ta riu arora bunge kana na senate ri ithe matigayukanite na maragayukanio niki ni interest cia gisiasa riu uguo riria ndari kuo minister wa gender ni kwari na idio kana association yetagwo Kĩwopa ya atumia acio iri okuo kugerera kindu ta Kĩwopa ri ni mabati gukorwo magikumithia maundu maria turona ni mabati gukorwo magikumithia ni tuge femicide uguo tuuga na magakumithia maundu ta maya umwe wao kuingatwo ni ndiaiguire ta marakarite ni undu wa Kawira Mwangaza kuingatwo na ni uhoro wina kieha no uguo migayuko no turona ya siasa bururi-ini ri ira affect ginya wira uria atumia aria mathuritwo mararuta. Alright, reke tuthie thiini wa ministry ya health ni wakoretwo wiko kwa ihinda iraya miaka iri na miaka iyo iri hari undu kioi wigi health ndaiguaga ringi ukiario kauga maundu maria twagirwo gukorwo tugika uhoro wigi mutaratara witu wa thirikari kuma NHIF guthie SHA gukorwo tukiriha system besha nyingi hihi health system itu niki we warora na waruthiririo rona thina witu wiha eke joki makinya thutha kidogo NHIF ni kwendeka gukorwo na ugaruruku tondu ni besha ni cioraga na andu aria mari ni tuge aria mari nindi muno ni tuge matiakinyagirwo ni besha iria ingikimateithia uguo ni tuge ni organization yendaga ikorwo ina mogaruruku na ndeoho ni ndagazetire panel ya experts na ni marutire wira meri 6 na meri yo ni mokire makiingira NHIF na systems ciothe na magiuka na magitariria maundu maria mangienda marorwo na magarurwo na gugituika ona besha ici twarihaga ri ti wega ati nyoks ukariha besha iria minister arariha uguo ni twokire na tukipropose na ngitwara cabinet ndetweyo ke mundu wena besha ciga iguru mushara munene nene president na deputy marihe besha nyingi ikuringana na mushara uria marakirihwo minister uguo guikuruka uguo nginya mundu uri okiri clerk kana sweeper na uhoro ci wari mwega no haha aya marokire guthie riu gwicari marokire formula yo maramigarura magathie nginya kwi mama mboga atuike ni ekuriha
kuria gukoretwo na social health iraruta mabũrũri marĩa makoretwo na social health iraruta wĩra wega rĩ he kategori ya andũ yukaga makerwo aya nĩ ithuĩ tũrĩrĩhagĩra ta thirikari no ti atĩ we nĩ ũkũhota kũrĩha wa ucio no wa mbere uguo ugaruruku nĩ wendekanaga no ti ugaruruku ndiracokire gũgĩthoma na kũigua wa kerĩ mutambo ũyũ ũrerwo rĩ wa bilioni igana na bilioni 104 uhoro ũcio nĩ uhoro wĩna kĩeha tondũ kũragĩtuĩka ona ti mutambo watwarirwo through process njega ya ũkĩgũrwo na arĩa maheirwo ningĩ nĩ andũ makĩna interest cihana ũguo niĩ mutambo ũrĩa hĩndĩ yakwa mutambo ũrĩa ndakorire wendaga kũgũrwo rĩ rĩu ngĩkĩingĩra kũrĩa warĩ wa bilioni 4 rĩu ĩrĩ nĩ igana 100 bilioni igũrũ na icio 4 rĩ nĩ ndarĩ na problem tondũ onayo nĩ ndendire kũmenya bilioni 4 nĩ mutambo ũrĩkũ tondũ already kwarĩ na mutambo ũguo warĩ upgrade na mutambo ũcio although wabatire rĩu gũconnect mathibitarĩ maigana ona na Kenyatta na kĩ ciarĩ bilioni 4 no nĩ twaregire tondũ nĩ ndonire hatirĩ na uma rĩu mutambo ũyũ wa 104 bilioni rĩ ndimenyete nĩ ũrĩkũ niĩ mbeca icio ndigwĩciria kana nĩ mbeca ikũhũthĩka wega inegene rĩrĩ ndĩrakora tondũ rĩu ndĩ Nyandarua nĩ ngorwo Nyandarua maita maingĩ mũno inegene rĩrĩa rĩku atĩ ona wathiĩ rĩtwa rĩaku nĩ ndũgũkora ona ũrĩhĩte kĩrĩa ũrarĩha thibitarĩ ndũrakĩmenya ũrĩa ihana ithe tũtiũĩ wenda kũnina family na mũno makĩria mũtumia muime maĩ ũrigitani mwega na ũrĩmi rĩu haha atumia nĩ ahinyĩrĩrie mũno tondũ na mwana arwara rĩ no ũkoragwo nake thibitarĩ mũno makĩria ira niĩ ndĩrarĩ thibitarĩ ndwarĩtie na rĩu mutumia ũtũrarĩ nake rĩ mũthuri wake nĩwe wĩ thibitarĩ arauga rĩrĩ onake nĩ ekwenda kũregister SHA na mũthuri SHA yake ĩra register na ĩroko wega mutumia arauga tondũ nĩ mũthuri wakwa rĩ ithe ona tũtikũ register nake rĩtwa rĩake rĩraumire mũthuri mutumia na niĩ twĩ nake hau ũguo ti ũhoro wa kũheo ndĩraria ũhoro wa ira ndangĩrigitwo ndĩraria ũhoro wa ira ũguo he kaũndũ gataroka wega narĩ ko thirikari yathikĩrĩria macokie makinya thutha mauge gũtirĩ hĩndĩ a Kenya mangĩkorwo no kũnegena maranegena no rĩu marathiũrũka atĩ makahe andũ mũcere magathaitha andũ register na mamonie the value ya kũregister na ũteithio ũkorwo wĩkũtwo nĩ ndĩraga kuria rũcinĩ nĩ tũrakorete mũthuri ũrarĩ thibitarĩ anjĩra niĩ nĩ ndĩhĩte no ndageria kũgĩa ũtungata nagĩa nĩguo kesi icio ciĩkwo nyingĩ mũno narĩ ko thirikari handũ ha gũtindĩkĩrĩria andũ mũkiuga SHA nĩ ĩraruta kana kĩrĩ mũcokie ikinya thutha mũria atĩrĩrĩ where did the rain start beating us tondũ nyamũ ĩyo nĩ kũharagania mĩciĩ mĩingĩ mũno SHA nĩ kũharagania family nyingĩ mũno na andũ nĩ makuĩte na andũ nĩ megũkua. Thank you very much. Twambe tuikiri hanini tuthomerwo marĩa tuharĩrĩirio ikĩhanda wega thaa ithatũ cia rũcinĩ na rĩu tigarĩtio ndagĩka 11 tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na Cecily Kariuki rũcinĩ rwa mũthĩ na ndũmĩrĩri no iragĩthi na mbere na gũka ikĩhanda thaa ithatũ maya nĩmo tuharĩrĩirio. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Onjoria gũthamio thoko-inĩ ya Kagio mwena wa Kirinyaga mbere ya tabarĩra ya ĩyo ĩrugũrĩtio nĩ Ruto kiumia gĩũkĩte ene irabu gũtetia thirikari ya Naikuru nĩ kuongerera marĩhi ma kũgata marũa na mawĩra na gĩkĩro kĩnene mũno na bũrũri wa Canada kũruta mũkana wa kũnina thiritũ ya aguo na thirikari ya America. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no mĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you.
mweke waku wa kwihotanira mbeca thiini wa Rembesha Maisha uri oho gura vocha ya kuroreu kugerera M-Pesa paybill number 525241 account ni kiugo Inoro na vocha no ciringi 100 tu wihotanire mbeca ica ikuhi giothi giki gitigathako ni mundu takinyitie miaka 18. Rembesha Maisha ni jitikiria na gatelefoni BCLB license number 199. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Igoro no igashina muhuru. Inoro nä thaa ithatå ĩtigarĩtie ndagĩka oro kenda peke yake nĩ rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ nĩ Friday na ndereti ĩyo ĩgiĩ atumia na ũtongoria nĩ menyaga maũndũ marĩa magũkenagia niĩ nĩ ngũĩ maũndũ marĩa magũkenagia rĩ ndũĩ nĩ ndĩmoĩ rĩu niĩ rĩu ta rĩu hau hatumia ũkenaga ungigwa ta handu kwanja handu atumthuri marathi gomba ka ni kuga ni ndetagira atumia maundu ma gender makirorwo acha na hau ni igana kwa igana hau to agree thina ura turanagirwo haria turanagirwo nawe ni haria hangi reke tucokerere mweshimua atiriu na riu endaga atiriu nie nduike nie njugaga uria kuri taru ugo we urauga uria kuri thia fact ona tungithie mabuku-ini tuthome ona research ingikwo umono ngiumbikwo ni umbukaga taru ugo turauga horo wa mutumia ni atwara mwana ni athie thibitari shandira ruta wira ni twaro mitambo riu ni ya mabilioni ma mbeca na mbeca ici ni ciathie no ugacoka gatika ndungiona utungata ni tukahota kuhonia ministry ya ugima wa mwiri tariu ri tugita CSS aigana thini wa ministry ya ugima wa mwiri ni twaruga ruturi wa gatatu so where are we headed tugutiria tugicenjia tongoria kana ni tucenjie murutire wa wira wa ugima wa mwiri ndiragiciria turatiriti na dawa ya mutwe na umenya niguo tureka ri minister wiki uguo ri aruta wira munini muno no wa set direction na policy na kurora andu ni marakinyukia na kuria destination yeri wira urutagwo ni andu aya technical meku aria mathomete na aria ari wira wao gukira kuruta wira ucio riu gucenjia minister no tucenjio na rucio na tureheu gwiciria tutiraruta wira na njira ĩrĩa yagĩrĩire gucenjia minister especially uyu urari kuo ri mutumia urari kuo Debra ri ni mutumia muthomu muno clinical ni ara understand maundu mo rigitani wega biũ tondu ona njigua kuria aumire WHO ri ti kundu guthiagwo no mundu uguo ena ujuzi no handu haheo support ri ni oka akora already mitambo ni iguritwo ya bilioni cigana 104 billion already ni ndiraigua kuona procurement ya maundu maria mangi dawa na maundu maria mangi ci controlagirwo ona ti kuu ci controlagirwo kundu kungi NHIF nayo ri tiga body ikiri ho ri ndungiuga ni body na independence ya kuruta wira uria marenda riu kwina micromanagement nyingi muno uguo ona tucenjie ona turehe mundu wa military ona turehe unless fio to dissect na twende kumenya niki kiraria kiria kingi na kiria kiraria kiria kingi no suggest ungumania uiguru muno corruption micromanagement ati mundu ucio model no tukoragwo nayo yo rigitani witu ri ndanaria ni gucokera umuthi ugithie bururi ta Cuba andu matari indo indo tungikiuga modo yao yo rigitani ri yambagiriria haria gitinaini primary health care undu muhuthu tiga gweterera ati wira witu guku no gwakaga mathibitari tondu twetereire andu makome matwaro thieta ambiriria haria murimu utari uraingira mwiri mirire itu physical activity waigua wina kahoma ndugeterere nginya riria kihuti kiri gutindika corona fever tu maundu tunini simple things na tugikura kona uririkane Jeff ndwari hakuhi nie ngikura ndi mwana maundu mau ma primary health care ni ta makoragwo kuo tondu dispensary ni ciaruta wira wega waigua wambiriria kuhaya ndugweterera kinya na ndawa ikaruta wira tiguo ikaruta biu no riu ri ungumania turona ona guo ri urehete nginya ukarehe ndawa ikaingira bururi-ini fake na horo cio ni horo wa ma riu ni maundu maingi mataimarikithie unless and until thirikari ikare thi yurie fiu haha ri tondu wenda kunina andu bururi ni tukorwo na confusion yo rigitani to turona umuthi ni tukorwo na confusion ya githomo uria turona umuthi ni tukorwo na confusion ya mwishafuno uria turona umuthi utongoria wa mwishafuno ni tukorwo na
ati turathikiriria mutirenda kuigua Wanjiku arauga ati niki giatuma korwo na matuko ya mahana uguo ndurenda kupose uthikiriria uria na kweli na kwiragwo mutongoria wi gatu akiraga kuuga na kweli there is a mistake here I own na nitukurekebisha katuthome ciuria ciganona tuthikwenda kuingira ndagika ni twatigia ndaikoro ithatu uguo tutirorete icera ria president kura Kirimaini no teti tondu riu gwa kahinda gaka we are in full gear politics ithe kuma rucini nginya ni andu maturaga iguru wa mitokaya mwena uyu wa thirikari ona ria menja wayo no tugucoka tuteithike na icera ria president kuria Kirimaini riu turero ni tuguteithika turero ni tukurutirwo wira ithe tuwe murakiigua riu tukehoka tondu riu ningi tungitege mwihoko ni tukunoga muno turero ni tukurutirwo wira no nie umani ati ona bara haria twatigiriire giehera thirikari itirathoka mai haria ndakinyirie ni tuge riu matura-ini ma Nyandarua to nikuo gikoragwo mai haria twatigithirie gatithio ihana full stop no kae niko matwekagira na kwari budget ngehoka ni megucoka na turutirwo wira siasa ndiwe kana ni tukuhuruka siasa riu tondu riu ningi gucoka na nirona musical cia ikiri kuo ucio ni aingatirwo JB Muturi ni aingatwo ni gwoka mundu ungi turi ni tukuvetangi andu magiukaga no ni tugukorwo na mwihoko eke njoke njuge icera riri ti na thina no icera riri roka tari gutindikiririo ri to tariu ndironire MCA a Nyandarua makiuga atiriri ni tugwititwo ni governor tuheo mbeca cia guthie kumobilize no ithuĩ ni twarega uguo twoka matura-ini mutigatwitie mbeca tutire na mbeca tutirenda kumobilize to tutiitikitie hana kiumithio icera riri rina kiumithio rina umithio rigiuka icera riri rigiuka na korwo ni riroka na maundu ma uthii wa na mbere ri ni karibu no to muhaka ukoro uratindikiriria andu niguo maguthikiriria na nduri kindu urarehe kuria kungi ndirona president yathie Western na kuria kungi arathie na gatiga maundu manene riu angigiuka guku Kirima na kuakirehe indo ri no katuge na thina aca ningikwira mugeni niki mugeni ni rui no ni turutirwo wira ni njugite uguo maita maingi muno ta murima ri ni turutirwo wira tondu ti guthaithana turathaithana thirikari ni yathurirwo ni ikaria murima muno makiria tondu muumire to makina karwimbo tukaumira tene tukaumira magikiumira matikirihwo riu na to mekurihwo na maendeleo tondu ona woka umuthi uhe 2,000 kana ona 5 kuria ndiraigua ni iraheanwo ri wandeithia naki tunadeithia nie ni maendelenda ni bana ndirenda mbolea ndiwe kana ni theru riu ni mbolea ndirenda ya kuhanda ni mbegu ndirenda cia kuhanda no nawe tondu katiba ningi yaikurukirie maendeleo kuria ground devolution nawe governor ndugiturutire ndutige kuhinyiriria andu to tari utaigua tarifu cia mai ni irambatirio muno karau no gukaya marakaya andu giturutire tondu ina ingotore ni thank you very much ndaigua ta coke guthiaga ukehitha niguo tukuonage kaingi nigetha tukahota gutereta tukurania ciuria ta icio nigetha tukamenya kana hihi ni tuthiite njira iria njega na tukoretwo tukiurania kiuria uhoro wa a Kenya gukorwo magicagura atongoria mama Kenya no tira mekumarutira wira hihi riria tuikara tugicokanagiria guo tukaraniria uguo ona no meguthoma kaundu nikio twakwira asante sana sweetheart for coming. Thank you Demokeno. Asante sana. Wagicoka kura Nyandarua geithanie muno. Asante sana. Tuma na mheshimiwa Cecily Kariuki na anakorwe minister, anakorwe PS, anakorwe minister na tugukeragia horo wigi utongoria wa atumia. Na waigua ndona ndumiri ni nyingi haria kwa 2299 muthenya uria rigi ukahindi gine turicirora kahora no gwatuika ati atongoria mathuragwo atongoria aria oru mathuragwo ni andu aria ega angi mataumiraga guikia kura thaa ithatu cia rucini kahindi ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni muhia wa Maina tugicemanie hindi wengi tukiaria uhoro wigie bururi thaa ithatu cia rucini. Inoro Oroshine.
onjoria marĩ gũthamio kuma thoko-inĩ ya Kagio kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩguo kũheana mweke wa kwambĩrĩrio kwa meharĩria ma kũmĩaka werũ na ĩkarugũrio nĩ Mũgathe Ruto wa gatatũ ga kiumia gĩũkĩte. Ene irabu gũtetia thirikari ya Naikuru nĩ kĩrĩa maraiga kuongerera marĩhi ma kũgata marũa ma wĩra na gĩkĩro kĩnene ma na bũrũri wa Canada rĩu nĩ wanĩrĩire mũkana wa kũrenga thirito yaguo ya mĩaka mĩingĩ na thirikari ya Amerika. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithatũ gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Maabitha anene thirikari-inĩ no marathiĩ na mbere kwarĩra mĩbango ya icera rĩa Mũgathe William Ruto gĩcigo-inĩ gĩa Kĩrĩma-inĩ. Ruto erĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria icera rĩu muthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte, agĩtanywo gũgatuĩkania kaunti cia Laikipia, Nyeri, Meru, Kĩrĩnyaga, Nyandarua, Murang'a, Tharaka Nithi na nginyagia kũrĩa Kiambu kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Nĩ icera rĩetereirwo na njĩra nene nĩ mũingĩ wa gĩtarũ gĩa Gĩkũyũ-inĩ hamwe na aikari angĩ a icigo ingĩ ta gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa Gĩthũrai gĩa 44. Ĩndĩ thiriti ya mũnini wa president wa kerĩ Rigathĩ wa Gachagua maraiga gũtirĩ ũndũ mũnene marerĩgĩrĩra kumana na icera rĩu. Sam Njuguna nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Thikũ nini tu mbere ya mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto ambĩkĩte icera rĩake gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya na kĩrĩa atakoretwo acerete kwa ihinda rĩa mĩeri 6 mĩthiru rĩu, meharĩria mothe ma gũkinyanĩrio kwa icera rĩu mathiĩte na mbere na gũkinyanĩrio kuma o gũthũrimwo gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere na iria atanyĩtwo gũkarugũria. Nisalamia Rais William Ruto, nimwambia akuja next week. Ngai amwĩke wega, mũtigwe na mwathani na mwĩoke Ngai no agũteithia maũndũ maitũ makare wega. Ahũri biacara mwena wa Gĩthũrai makĩyumĩria na gũtetera icera rĩu, makiuga arĩ bata mũingĩ wa gĩtarũ gĩa Kĩrĩma gũkaumĩra na kwamũkĩra president thĩinĩ wa icera rĩrĩ. Na wewe ndio tulichagua, tuliamka asubuhi na mapema, so tuko ready sisi bwana president, tuna haja sana na wewe kwa sababu wewe lazima uinue hawa mama wetu baba. Tukiwa na mwito moja, tumesikia bwana William Samoei Ruto na tunajua anakuja pande ya Mount Kenya. Sisi kama watu wa biashara tumeamua kufanya kazi na serikali ambayo iko, na tunamwambia bwana Dr. William Samoei Ruto, ukipita ukuje pande ya Mount Kenya, usitukose kupita pande ya Gĩthũrai. Mendekithĩtie mũtongoria wa bũrũri agecũrania ũrĩa akahũra njeki na kwarahũra biacara nyingĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ na iria ikoretwo ihatĩkĩtwo nĩ magoti maingĩ na marĩa thirikari yake ĩgathĩkĩte. At least bwana president akikuja atufungulie miradi mbali kwa mbali. Ĩndĩ amwe a ateti na arĩa megiritanagia na ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua makĩonekana kwagithia kĩene icera rĩu, magĩtarĩria rĩrongoreirie o gũthima ũrugarĩ wa kĩũteti thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. Ũyũ arĩ nĩ mũteti Joseph Karisho kuma Rari kaunti-inĩ ya Kiambu. Ithuĩ nĩ tũrona nĩ siasa, tondũ ũmenye mĩeri 6 kuma rĩrĩa makĩimbĩkire Rigathĩ wa Gachagua ndarĩ yahota kũgĩa na kanya orona kamwe ya kũhota gũcoka thĩinĩ wa Mount Kenya. Tũgeciria ta rĩu nĩ project marageria gũcarĩrĩria ta rĩu ndĩguire kũrĩa gwitũ Rari atĩ nĩ menda gũcarĩrĩria kũndũ kũrĩa kũngĩkĩrwo thitima. Kĩũria nĩ kĩmwe, maũndũ megiĩ thitima twarĩkanirie namo kũrĩa gwitũ Rari tukona. Karisho na ũrĩa warĩtie na njĩra ya mwanya na ceceni ya Inoro FM atarĩria harĩ bata wa president gũgatigĩrĩra to ciĩranĩro ingĩ akerĩra aikari gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, ĩndĩ nĩ agakinyanĩria ona marĩa makoretwo mategũthiĩ na mbere. Na kĩũria kĩa mbere nĩ kũria project iria ciothe cianjĩtio nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta former president nĩkĩ itĩkĩte ihinda iraihu mũno cingĩkarĩka, na tũcoke tũmũrie iria twĩrĩire ciake development ciake gũkũ gwitũ Kiambu na gũkũ gwitũ Rari na Mount Kenya yothe nĩkĩ ona ĩmwe itarĩ yanjĩrĩria yake. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nao onjoria thoko-inĩ ya Kagio kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ marĩkĩtie gũthamio nĩguo kũheana mweke wa gũkinyanĩrio kana kwambĩrĩrio kwa mwako wa ndũnyũ ĩyo njerũ. Thoko ĩno ĩrarũgamĩrĩrwo kĩmbeca nĩ thirikari ya gavana nĩ Mũmbi na nĩ imwe ya tabarĩra iria ikarugũrio nĩ Mũgathe Ruto hĩndĩ ya icera rĩake kũu mwena wa Kĩrĩnyaga mũthenya wa gatatũ ga kiumia gĩũkĩte. Arĩa mahutĩtio nĩ ikinya rĩu maraiga nĩ meharĩirie kana nĩ marahinyĩrĩria
gũteithĩrĩria tabarĩra ĩyo ndĩkae gũcerithĩrio nĩguo marutirwo wĩra kĩhinyio kuona mahinda-inĩ maya marenderia mĩkĩra-inĩ ya barabara taũni-inĩ ya Kagio na kũiga mĩoyo yao ũgwati-inĩ. Johnson Mũrĩithi nĩ ararũmanĩra na ũhoro ũyũ. Rĩu tũthamĩtio kĩaba na tũtinerwo atĩ na thikũ twerirwo hinahi twĩ barabara gũkũ gacoka thoko yathira tũtigũgĩthĩnĩra barabara mana nĩguo kũraura. Nĩ onjoria thĩinĩ wa thoko ĩno ya Kagio na ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga, na kwa ihinda rĩrĩ onjoria nĩ mathamĩtio kuma thĩinĩ wa thoko ĩno na marakorwo rĩu makĩrutĩra wĩra wao thĩinĩ wa mũkĩra wa bara ya rami. Gũkũ gũkĩrĩkana thoko ĩno ĩrenda gũkorwo ĩgĩakwo erũ na ĩkorwo ĩgĩakwo ya ngoroba na ĩtanyĩte gũgakorwo ĩkĩrugũrio nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Our President William Samoei Ruto agoka kũmĩlaunch next week, wiki ya Monday. No nginya tume nĩgetha kũirigwo nĩgetha president agagĩũka kũlaunch thoko yakwa. Ihoya rĩrĩa tũngĩmũhoya nĩ anjĩrĩria thoko ĩno itũ ĩtigatake long. Onako nĩ 6 months arĩkie wĩra tũcoke thoko. Rĩu Kagio tũrĩ aruti a wĩra tũrenda twakĩrwo thoko tũbothe kũruta wĩra. Ũcio ũrokire o rĩmwe nĩ twetĩkĩra tũrona nĩ wega twakĩrwo thoko ndũ watakero niĩ ndũra marigũ-inĩ ndoka-inĩ. Thenya wĩra onjoria othe maratindire magĩthama na kũrambĩrĩria kwĩrigwo o bamwe na kũretwo matinga. No twĩhoya thoko ĩno ya Kagio tondũ nĩ yakuire 50 million cia capros nĩguo nĩ twahihinywo mũno nĩ ũndũ wa rĩrĩ tha ici meroni nja mwanake wa rũnda ũrĩa ũrakua gũkũrũnda agwĩkwo atĩ twĩkire mũici. Na kuona thoko ĩno ya Kagio na ĩrĩa ĩrakwo ya ngoroba nĩ ĩmwe ya mũrandi ũrĩa ũgakorwo ũkĩrugũrio nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto kiumia twerekeire. Mũingĩ nĩ ugĩte kwĩna bata rĩrĩa mũrandi ũgũkorwo ũkĩambĩrĩria ũtigakorwo ũkĩrũgama. Akorwo nĩ ya gũticwo na matinga mũgagĩtiga. Ũcio ti ũndũ mũgeni nĩ tuonaga mathiĩ saiti ya Bingoro makamuma thutha. Matinga matikoime mũtongoria thutha. Maingĩra saiti marute wĩra nginya marĩkie tondũ bũrũri wa Kenya wĩna mbia. Mũnene athiĩ na matinga. Ai ũguo nĩguo nĩ tũikarĩte barabara. Ndakathi namo. Igwa thinamo tũgũtũra bara. Riboti Inooro FM kuma thĩinĩ wa thoko ĩno ya Kagio kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩ ngatho Mũrĩithi mũtugo wa gũthukagĩra iturwa andũ a bamĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria wa gĩkĩro kĩa igũrũ ahurũka nĩ ũkoretwo ũkĩhanĩka mahinda kwa mahinda gũkũ Kenya. Wa ica ikuhĩ nĩ kũgunĩka nĩ Hannah Cheptumo ũrĩa nĩ mũtumia wa ũrĩa ũrarĩ seneta wa kaunti ya Baringo mũtigaire William Cheptumo na rĩu ũrĩa wendekithĩtio gũtuĩka minista mwerũ wa maũndũ ma hũra kana agenda thirikari-inĩ. Na thathauria maũndũ ma kĩũteti nĩ marutĩte mahĩtia ikinya rĩrĩ makiuga mahinda mamwe nĩ rĩkoragwo rĩgĩkĩgamia mũtaratara mwega wa mwathanĩre na kuma mũingĩ mweke wa gũthura mũtongoria mwega ũrĩa mangĩendera. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ arathathaũra ũhoro ũyũ. Aya nĩ amwe a atongoria arĩa manayũkia iturwa thutha wa andũ a bamĩrĩ ciao gũkua marĩ iturwa-inĩ cia ũtongoria. Seneta wa Makueni Mutula Kilonzo Jr. ayũkirie ũhotani thutha wa gĩthurano kĩrĩa gĩathaganirio thutha wa gĩkuũ gĩa ithe Mutula Kilonzo ũrĩa wakuire mĩeri mĩnini thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2013. Seneta wa Homa Bay Moses Kajwang ayũkirie gĩturwa kĩu thutha wa mũrũ wa nyina Otieno Kajwang gũkua mwaka-inĩ wa 2014. Onake mũmbunge wa Kitui West Edith Nyenze ayũkirie ũhotani thutha wa gĩthurano kĩrĩa gĩatabanirio thutha wa gĩkuũ kĩa mũrũme ũrĩa warĩ mũmbunge ũrĩa wakuire mwaka-inĩ wa 2017 arĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu. To acio ĩndĩ kũrĩ na atongoria aingĩ arĩa marĩ iturwa-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ arĩa mayũkirie iturwa icio thutha wa andũ a bamĩrĩ ciao arĩa marĩ iturwa-inĩ icio kũhurũka marĩ wĩra-inĩ. Akili yake ni timamu, yeye atahakikisha ile agenda ya Mutula, the first serious motion Senator Mutula was to bring was on serious devolution. Na kwa hivyo devolution maana yake kwamba tunataka serikali ya ugatuzi. My late husband, he mentored me in politics and therefore I really thank God. No mũtugo ũyũ nĩ ũgwetetwo ta ũgwati mũnene kuona amwe a atongoria arĩa macokaga gũthurwo matikoragwo na ũhoti wa gũtongoria mũingĩ. Mwai wa Gacunga nĩ mũtongoria kuma mwena wa Elbagon. Ta mũmbunge for example angĩhurũka wabici gũtuĩka atĩ gĩtĩ kana andũ ake magire kũũmĩrĩrio kana kũheo pole na gũcoka kũheo gĩtĩ kĩngĩ kĩnene. Ũhoro ũcio ti mwagĩrĩru tondũ wa mbere ambunge nĩ maheagwo life cover, insurance na ĩrĩhagwo o kuma kĩgĩna-inĩ kĩa mũingĩ. Andũ ao makarĩhwo ĩta njĩra ya kũmomĩrĩria na kũmahe pole. Koguo nĩ ũru ningĩ gũcoka gũtuĩke atĩ andũ acio ningĩ no makũheo ningĩ itĩ ingĩ o irĩ njĩra cia kũmomĩrĩria. O rĩrĩa kwĩna Akenya aingĩ
makinyanĩrĩtie ikĩro na mangĩhota kũruta wĩra ũcio na maũrute ona njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu mũingĩ ũkĩũrio gũthuraga atongoria kũringana na ũhoti wao wa ũruti wĩra, ĩndĩ ti gũtuga atongoria nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tugetigana na ũhoro ũcio wĩgiĩ mwathanĩre nĩ atĩ ajumbe bunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu nĩ mamenereirie kĩrĩa maraiga nĩ kũhahatĩrio kwa motungata mamwe marĩa mehokeirwo thirikari cia matũra. Maugĩte bunge ya bũrũri nĩ thugundĩte gũkĩrũka gatiba ya mwaka wa 2010 na njĩra ya gũtunyũkithia kaunti igai rĩa mabilioni ma mbeca iria ciamũrĩirwo gwaka barabara cia matũra. Nĩ Charles Gĩkunga ũraithĩrania ũhoro ũyũ. Ma-MCA kuma kaunti-inĩ ya Kiambu marenda gũtaũrĩrwo watho wa gũtambũrũkia mahinya matũra-inĩ nĩguo mataũkĩrwo wega ũrĩa wĩra ũgaĩtwo gatagatĩ-inĩ ka ambunge, kuona marona maingĩrĩirwo wĩra-inĩ wao. Koguo no mende gũkorwo ithuĩ marenda gũtũhũrithia na njĩra ya kwenda tũthiĩ haro nao nĩgetha maũndũ marĩa maingĩ manene twĩkĩte morĩre, kana makorwo marenda gwĩka ũguo tondũ marona county governments wĩra witũ nĩ tũrutĩte, tũgakorwo nĩ twĩna kĩoneki na kĩoneki tũrahingia, marenda moke maraid harĩ kĩoneki kĩrĩa gitũ na maũndũ marĩa twĩkĩte. Kũringana na mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu Godfrey Muceke, bunge ya bũrũri ĩroneka kũhĩmbĩria mawĩra ma thirikari cia matũra, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thirikari cia kaunti kũrwo nĩ mabilioni ma mbeca iria ibatiĩ gũkorwo igĩtwarithia na mbere tabarĩra ngũrani matũra-inĩ. Mbeca icio nĩ imwe iria tũrauga cia gũkũria mataũni maitũ ciĩtagwo cia KUSSIP, iria ingĩ ciĩtagwo cia KISSIP cia gũkũria slums citũ, na mbeca citũ iria ciĩtagwo cia fuel levy iria cia gwaka barabara iria twakaga matũra-inĩ. Mbeca icio citũrĩte cigereire thĩinĩ wa thirikari cia matũra. No rĩu watho ũrĩa marahĩtũkirie mũthenya wa last week but one, marathire marauga atĩ mbeca icio cigũikara cia national government cigayanio na mbeca cia matũra-inĩ mao, mbeca icio cirutage wĩra through the CDF. Mbeca cia Kenya Urban Support Program ĩraheagwo 1.6 billion na andũ mangĩ maoka gũkora magathura project iria ciothe tũrenda na tũkarĩkia. Rĩu ũcio nĩ iroto kũrĩ andũ a Kiambu, tũtigũciona na tũtirĩ tũgũciona. Gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu ambunge makorokeire gũkinyanĩria tabarĩra iria ibatiĩ gũkinyanĩrio nĩ thirikari ya kaunti. Kũhĩmbĩrio gwa tabarĩra ici nĩkuo gũtũmĩte ma-MCA kuona makĩirwo na wĩra wao gũtharario, rĩu makĩenda bunge ya Senate kwĩhĩka kũgitĩra watho wa ũtambũrũkia wa mahinya. Tongo mekwenda thoko makageri matithi macenjie katiba manengerwo makana tukorania iria metĩkĩrĩtio na watho wa katiba rĩ takintabia nacio, rĩu nĩ maroire ciothe macoke national government. Angombe icio tigũcoka, rĩu moragie MP mbeca icio cia gwaka barabara. Marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Mbũrũ wa Mũngai, MCA mũthure wa kuma kũrĩa Kameno mwena wa Thika. Nĩo maroka gũtangĩrĩra wĩra wa kaunti na tũtirĩ na thĩna nao ona hanini. Ũrĩa ithuĩ tũramera nĩ mareke katiba ya Kenya ĩrute wĩra. Checks and balances cia devolved government rĩ cie county assembly na cie senate. Senate nĩkĩo ĩ hau nĩkĩo ĩgitĩre interests cia county government. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tukiuma Kiambu tuingire Naikuru kũrĩa ene irabu mwena ũcio mamenereirie nyongerera ya marĩhi ma kũgata marũa ma wĩra ĩrĩa ĩkinyanĩirio nĩ thirikari ya Governor Susan Kĩhĩka. Moigĩte ahũri biacara amwe makoretwo makĩnyamario nĩ borithi makĩenda mbeca cia mahaki kũrĩa arĩa maremetwo nĩ gũkinyanĩria marĩhi macio. Maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno marĩ gĩikaro-inĩ kũrĩa mwena wa Naivasha kũrĩa maragomithanĩtio nĩ minista wa wonjoria gĩcigo-inĩ kĩu, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki Robert wa Maina. Nyongerera ya magoti harĩ ũgatithia wa marũa ma gũtungata nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa ene irabu kaunti-inĩ ya Naikuru moroteire thirikari ya Governor Susan Kĩhĩka. Rita rĩrĩ magĩtabania kĩgomano kĩa gwetha kĩhonia thutha wa kĩhĩri kĩa irabu kũhũgũkĩra thiritũ ya hakuhĩ na maabitha a borithi kũrĩra ngarama ya marũa. Amarĩtwo njĩtagwo Gacoka wa Kĩmani, nĩ mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa ene irabu. Marũa maya nĩ matuĩka goro mũno. Marũa matuĩka goro rĩ nĩ maratũma nginya andũ aingĩ mage kũrĩha, ikabidi maikare na thigari. Nĩ thĩna ũrĩa ũhatĩkĩte rũhonge rũrũ na rũrĩa rũcokanagĩrĩria kĩmanjĩka kĩa mamirioni ma mbeca kũrĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru. Rĩu
riu makienda marũa maya magũithagoithio na arĩa irabu iria ikoretwo ikiruta wĩra itarĩ marũa ikanje thirito na maabitha a borithi nĩguo kĩondo kĩa igoti rĩa Naikuru kĩandandũke. Mũthigari yoka aneagwo 200 kana 50 ndihota kũhaka thigari na ndĩhe kanji nĩtũthondekerwo kana ithuothe twĩhithe tũkoroge nyamũ tũmĩigage magutu-inĩ tũgũithĩrio mbei tũhote kũrĩha na ithuĩ twauga twakaya tũkaiguo. Tuithie marũa rĩ nĩtũkũrehe irabu ta 250 icio nĩ mirioni 15 gũthi na mbere kũu nĩ kuonania thirikari nĩ ĩrate mbeca nyingĩ no rĩu marũa mangĩthi igũrũ rĩ nĩ ĩratũma nginya andũ aitũ manjie kwendia njohi njũru. Thĩna ũyũ kũringana na hũria ya biacara ũkoretwo ũkĩmacakithania na honge ngũrani cia ũgitĩri kũrĩa nginyagia maabitha wathani wa matũra mambire hema irabu-inĩ ici na gũcitua itumĩro cia ũngania wa mahaki gũkũ nacio irabu imwe ikĩhũgũkĩra wĩthondekeri wa njohi cia maigĩrĩra nĩguo gwetha kũrĩa mbeca ciao ingĩhonokera. Proposal yoka na vabishi chief rekeni ithuothe tuuge muthenya nigetha tucemanie ithuothe tuke na kĩũndũ ona kĩngĩtungĩrwo watho toka ũguo rĩ maũndũ mau nĩmeka atĩa no relationship ya kanjũ na thigari nayo ehere tondũ mũkanjũ areka geta mũthigari makanyaririe andũ. Stephen Kuria wa Muiruri niwe minister wa wonjoria kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩ twamongera mweri ũmwe mweri wothe wa April makorwo magĩbanga wega nĩguo makorwo makĩrĩha license yao na kwĩna amwe marauga license cia igũrũ kidogo na cikwenda kũharmonizwo na twaiguithania atĩ nĩ tũkũharmonize license icio na aim ya county government rungu rwa Madam Susan Kihika ti kuongerera andũ magoti nĩ ku broaden tax base. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Ja bũrũri rĩu na thirikari ya Canada nĩyanĩrĩire mũkana wa kũrenga thirito yayo ya mĩaka mĩingĩ na bũrũri wa America Prime Minister Mark Carney oigĩte ũnyitanĩri wa mabũrũri macio merĩ maũndũ-inĩ megiĩ wonjoria na ũgitĩri nĩ ũkinyĩte mũthia na ndũgacoka rĩngĩ ta ũrĩa ũratũire mĩaka-inĩ ya tene. Mũtongoria ũcio oete ikinya rĩu thutha wa President Donald Trump kũgathĩka nyongerera marĩhi ma igoti kũrĩ indo iria iraingĩrio America irutĩtwo Canada na mabũrũri mangĩ ma Rũraya. Carney aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno rĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Ottawa thutha wa gĩikaro na ndundu yake ya minista akiuga na thirikari yake nĩ kũgathĩka nyongerera ya marĩhi kũrĩ indo iria irĩrutagwo bũrũri-inĩ wa America. The President of the United States is trying to fundamentally restructure his economy, it means our economy, and it means the global economy as well. And I understand and respect his goal to support American workers. But I disagree with him that this is how to help. I reject any attempts to weaken Canada, to wear us down, to break us so that America can own us. That will never happen. And our response to these latest tariffs is to fight, is to protect, and to build. We will fight the U.S. tariffs with retaliatory trade actions of our own that will have maximum impact in the United States and minimum impacts here in Canada. Inoro Oroshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Muremi Eurochem na Weedless ino nĩ ndawa ya gũcina ria rĩothe hatarĩ gũcagũra. Hũthĩra Weedless kũnina maria mothe mbere ya kũhanda. Weedless ĩrĩmagĩra kahũa, maembe ona avocado. Makĩria mena cappuccino amino. Ino nĩ organic foliar feed ina amino acids, vitamins na minerals cia kwarahũra mĩmera na gũcanjamũra mĩmera yothe. Cappuccino amino ina bataraitha ya gũthondeka mĩmera yothe na nĩyongagĩrĩra maciaro. Oho mena Blight Gun ino nĩ ndawa ya kũgitĩra na kũhonia mĩrimũ yothe ta blight kana mbaa kũrĩ nyanya, waru na minji. Blight Gun ĩtukanĩtio na ndawa igĩrĩ nĩcio Mancozeb na Cymoxanil. Makĩria mena Onio Clean ino nĩ ndawa ya kũrĩmĩra itũngũrũ ciothe iria imerete. Onio Clean nĩcinaga ria riothe itũngũrũ-inĩ. Ndawa ici cionekanaga Agrovet-inĩ ĩyo hakuhĩ nawe. Hũrĩra Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Tũrakũrehera Airtel Smart Bundles, njĩra njega ya kũhũra thimũ oro mweri, kwĩgĩra data na marĩhi ma gũtũmana kwamũkĩra mbeca network-inĩ oro yothe na Airtel Money. Hũra *544# oro rĩu kana *334# kana Airtel app nĩguo wamũkĩre Airtel Bundle ĩrĩa ĩgũgũkenia.
Jiomoshe na Shabiki Jet X and nyakua a share of 2 million in cash prizes. Hit the highest multiplier and grab over 50k in daily cash prizes plus 250,000 Kenyan shillings weekly on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Tena ikania nake tweke wa kanitha na njaraje thiomi itaike guo ne andu athi emwekayetia ria mbere ri utietia ietia ne gucokera no ngai ni wendo ona gakuikira no ugacirithio mbere ya ngai na Jesu na nyina Maria eni mwendo Mauja wanyure kwenda arajerire itome daimondo azindwe itio nuwetaga itio tungoroku tondo nenyiteire wake etereire moyo inana ke hangi gyakere kandiro ate wona ndahonoka ni ugatwika wakwa nono twambire tukandikanire gwa cibu na niguo mwakarũrũka muonane na watho anajekereire kafyu endelea kanyona anywa kandatha na migwi maito gwareri cukirwo tamuka waroti aranganire ta vetu rwagika na Jesu enegwe ngai kureirio na kunywa mai njuria ngai wakwa kiurio na nyarira niki kiuga gore otenda na gando ngai kwa nduri wa mumenya korwo ndukunyenda icio nyimbo tucinaga na njama nĩ mwendete mũno mũno ũkĩina nyĩmbo cia mũndũ gwĩtwo Kĩnuthia na kĩarũtara ona nyonaga njama nginya rĩngĩ gatagatĩ wa mohoro karũgama ngauga nĩ rwacika nyamũ rĩ sawa rĩ sambamba rĩ kabisa rĩ rũigana nawe nĩ twĩ nyĩmbo iria wendete taxi out niĩ nĩ nyendete cia Queen Jane I love Queen Jane nĩguo mũno but I love good music no rĩu thaa ici I love godly music rwĩmbo ruothe godly wakiona ndigĩkorwo ndĩ busy cani nĩguo ndĩgĩkwĩraga aya ndũkĩhoya Ngai no nakorwo nĩ ithikĩrĩirie watho ũcio no teithio ũcio by the way Ngai nĩ acenjagia maũndũ reke ngwĩre atĩ maũndũ mamwe tuoyaga tarĩ na itherũ atĩ narĩ korwo arahũka rũcinĩ rũu arahũkaga gũtũhũmwo aingĩre aturie maru etanĩre mũthuri etanĩre ciana etanĩre bũrũri etanĩre kanitha nake Ngai nĩ aigua tũgĩcoka tũkĩmenya na rĩake ta mbũri ona ndũngĩkĩmenya kana nĩ tako yarĩ thenge haya nĩ thaa 3:25 ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Friday nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria wiki na no twende kwamba gũthiĩ kũrĩa kwa andũ megwĩtwo MRM gutiri kindu kiuru muthikiriria ta kurikia nyumba yaku wakinya ni kugita ugathie gwikira mabati maria mathondeketwo oro uguo na nikio turagutwara kwa andu megwitwo MRM tukurikanite maguthondekeire mabati metagwo Covermax mabati maria metagwo Covermax muthikiriria makoragwo mathondeketwo na double technology ndukona makionuka ndukona magifedi mena warranty ya miaka 7 ni maronekana guothe bururi-ini wetereire ki na bekoragwo ĩrĩ o ĩmwe tu muthikiriria 0788 20
2020. Watu wa kugita tugaga wagita ni wagita na wina mabati ma Covermax kuma kura kwa MRM. Yes, wadothie kura kwa ndu megwitwo riri nyokabi wakata kwa poa thie okwete gagira keno gokereketie nginya script mentally ndarigwa atiriri wakihora atia acha pole kaithio na ithuĩ tukirore matangi ihinda ria mbura nĩrĩo rĩrĩ tuturaga twĩraga mũrĩmi tukera muthikĩrĩria tukera mwaki we wĩ taũni we wĩna kamuciĩ gaku we wĩna kũndũ ũkomborete na no ũhote gũtega maĩ tũgakũria rĩu ũrĩa ũngĩtuĩka atĩ we waga kwĩbanga nĩkĩ nĩ tondũ atĩ nĩ wagũrĩte itangi rĩgĩkũgũithia nĩ tondũ ũragũrĩte rĩngĩ rĩraunĩkanga rĩu turenda gũkwĩra atĩ wĩna kanya ga kũgũra itangi rĩrĩa rĩgũcoka rĩtuĩke ũteithio waku mĩaka 10 warranty ĩgacoka ĩgatuĩka 30 years ya ũtungata wa itangi rĩrĩ rĩu koguo rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa matangi rĩthondeketwo na double layered mũciĩ gwaku kwana nĩ biacara-inĩ ta rĩu maĩ maya maraura mothe mama mũraga gũtaha maĩ nĩkĩ mũraga kwanĩrĩria maĩ nĩkĩ rĩu rĩrĩa tũrakwĩra ũhoro wa quality tugakwĩra ũhoro wa delivery kũreherwo nginya kũrĩa ũrĩ tugacoka tugakwĩra atĩ rĩu 0779 000 nĩ megũkwarĩria nawe ũtuĩke nĩ wakorwo wĩbangĩte tũrakwĩra matangi ma power tanks maya nĩmo rĩu marĩamo no wake narĩo no ũthiĩ nginyagia ũrĩigĩre kũrĩa igũrũ mũgũnda rĩtimakaga nĩ tondũ atĩ rĩera nĩrĩacenjia nĩ gwatuĩka nĩ kwara mũno riũa nĩrĩoka mũno www.jumboquality.com no ũhote kwĩgũrĩra itangi makũrehere nginya hau ũrĩ tũrakwĩra atĩ ũrĩa mathondeketwo na design nĩ ng'emu nĩ itangi rĩa mwanya tũkwĩraga power tanks the most reliable water storage solution fuel and chill with power tanks nĩ twacoka kũrĩa kwa MRM na tũrenda gũcoka kuo mara moja no ũndũ ũrĩa wĩna bata mũthikĩrĩria no gũkũririkania atĩ MRM nĩ koragwo ĩkĩrora mabati marĩa makoragwo magĩthondekera mũingĩ rĩna mabati maya maigũrũ ma blue rĩna mabati ma orange mũthikĩrĩria haha na rĩna mabati mangĩ maikaire wega hihi nĩ ũmenyete ũhoro wĩgiĩ Covermax kuma kũrĩa kwa MRM nĩ ũmenyete ũhoro wĩgiĩ warranty ya mĩaka 7 ũhoro wĩgiĩ kambuni ĩno ĩkoretwo thĩinĩ wa biacara ĩno ya ũthondeki wa mabati gwa kahinda ka mĩaka 60 ũguo kĩrĩa maragũthondekera kĩndũ kĩega ndukona mabati maku makĩũnũka ndukona magĩfĩndi ndukona atĩ magĩthũkio nĩ rĩera megũkorwo marĩ mabati merũgamĩtie kwĩrũgamia na nĩkĩo tũrauga wagita nĩ wagita mũthikĩrĩria na nĩkĩo tũngĩenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ mabati maya mena maũndũ matatũ kuonekana nĩ maronekana nduka-inĩ cia kwendia indo cia mĩako kana hardware gũkuhĩrĩirie ũndũ ũcio ũngĩ nĩ warranty ya mĩaka 7 ũndũ ũcio ũngĩ wa mbere na wa bata mũno nĩ horo wĩgiĩ double technology ndukona magĩfĩndi ndukona makiuma rangi ndukona magĩikara oro ũguo nĩ mabati mega na nĩkĩo tũrauga Covermax kuma kũrĩa kwa MRM nĩ mabati mega namba nĩ weno 0788 2020 kũgita nyũmba nĩ kũgita ti kũgita na gũcoka gũikaikara thutha wa mwaka ũmwe ũgacenjia ti kũgita mũrĩte ũguo mũrĩte ngima ũkaigua to ũgĩthi kũrora ũgakora nyeni ciaku ciuma we kĩrĩa o weka wet fry ũguo wakorwo nĩ tũnyama rĩu nĩ hĩndĩ ciatuĩka rĩu ciĩna soup ũkarigwo atĩrĩ nĩ mandĩ wa kĩrĩma-inĩ no na ndĩ wa kĩrĩma-inĩ itegũkĩrugĩte irio ciĩna thubu kumbe nĩ mabati kũnũka rĩu rĩ wegũra mabati maya na ndĩrenda ũthiĩ moja kwa moja kũrĩa kwa 0788 2020 2020 na hatirĩ ũndũ ũngĩ maũndũ nĩ mekwagĩra reke twambe tũhiũke kũrĩa mũrĩmi wa ng'ombe ena ng'ombe nyingĩ na agũrĩte mabuba akagũra mabuba maingĩ na riũa rĩũkaga rĩgacina maĩ marĩa ũrategire ma mbura rĩu rĩ wagĩka ũguo nĩkĩ na nyoka na solution kuma kũrĩa gwa power tanks gũkũ tũrakwĩrire quality guaranteed nĩ ũkuona design tigĩtangi atĩ gĩtemanĩtio hau pe tagĩtangi gĩtaramenya bata wakĩo nginya nĩ gũtega maĩ atĩ nginya no ũnyitĩrĩrie ũkaonereria nginya itangi rwaiga nĩgetha atĩ rĩhande harĩa ũtegagĩra maĩ rĩu ona no rĩnyitĩrĩirwo nginya na mĩgogo no itangi base yakĩtwo wega
quality ni ya iguru tondu tukwiraga ni double layered rigetiria hindi ya mbura rigetiria hindi ya heho rigetiria hindi ya riua koguo gakwira nginyagia ati ihinda ria miaka 10 magakwira ni guaranteed warranty na kuendelea ya utungata tukauga miaka 30 koguo ni kuga ukugia itangi riu ono karitigira njiarwa na njiarwa. Power tanks ni maroneka kundu gutiganite na no hote kwigurira kuria thiini wa rurenda rwa www.jumboquality.com ni undu wotegi wa mai gwaku nyumba ni tondu wa kuhe mimera yaku mai ni tondu wa family yaku ni mabataro mariku koragwo wina mo. Power tanks ni ageni urenda gutugana riu ona mai riria urataha ni maratuika ni mara Power tanks ni uhoro wa gutuika mwina kiama riria murathie kugurira ciari matangi. Power tanks ni gwaku mucie murenda gucenjia ni tondu mukoretwo mukigura rigaturika. Power tanks ni itangi ukureherwo gwaku nja na nikio tukwiraga Power tanks 0779 000 the most reliable water storage solution. Feel and chill with Power tanks. Hastirio doge twabari guthie kuria Macesoni twina mundu ogwitwo Mosens Gigi na muthenya wa muthi no turakurikani horo wigie besha kimanjika gya shiringi 500 igira kware mbesha maisha 52 41 52 41 Netuva wa madako. Safi, karibu tu hanyuke iharo-ini nie njitagwo Moses Gigi Kakamusa. Twambĩrĩrie Nyandarua kũrĩa gũbangĩirwo mbĩtĩka kĩhĩri cia FKF matũra-inĩ weekend ĩno na Patrice Simbili nĩ aratucorera mbica ya ũrĩa na kũrĩa mbĩtĩka ici cigatukũranĩrwo. Mashindano ma mũbira wa magũrũ ma FKF region ya Nyandarua nĩ merĩgĩrĩirwo gũthakwo weekend ĩno mũthenya wa Kiumia. Kĩrabu kĩa Sparrow FC gakũrĩkĩrwo na maitho kwa maitho na kĩrabu kĩa Shamata FC thĩinĩ wa kĩharo kĩa Mũtanga thaa 5 mũthenya wa. Nakĩo kĩrabu kĩa Sparks FC gakũrĩkĩrwo na Man City FC thĩinĩ wa kĩharo kĩa Fari Primary thaa 7 cia mũthenya. Gũkũ na kĩrabu kĩa Mũrũai gakorwo na kĩo gĩkũranĩra maitho na kĩrabu kĩa Savannah FC thĩinĩ wa kĩharo kĩa Mairo 10 Primary thaa 7. Kĩrabu nakĩo gĩa Starehe FC gakorwo na kĩo gĩkiumia nyeki na kĩrabu kĩa Sharks FC thĩinĩ wa kĩharo kĩa thukuru wa mũthingi wa Fari thaa 9 cia mũthenya. Kĩrabu nakĩo kĩa Ivory FC gakorwo kĩonana na kĩrabu kĩa Daragwa Young Stars FC thĩinĩ wa kĩharo kĩa Mũtanga thaa 9 cia mũthenya. Mashindano maya nĩ merĩgĩrĩirwo gũkorwo me makũkata na coka. Kĩribata Inooro mathako njĩta coaches Patrice Simbili. Na kĩama kĩa mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ FKF nĩ kĩrũgamĩtie goalkeeper Patrick Matasi kwa ihinda rĩa ndukũ 90 kumana na gukorwo agithaka kana gwikuruhania na muthako wa mubira wa maguru. Riri uthuthuria wa mbegitwo iguru rigie gukorwo ati Matasi ni akoretwo agikuruhania na ciiko cia gubanga maumirira ma ngucanio cia kagi. Muthenya wa ira ni kurarekereirio mbica cia video iria cironania Matasi ari thiini wa miario iria irekwirwo ni ya gubanga maumirira ma ngucanio na andu mataramenyeka. I've never let you down. I've never let you down. I've made my business with you. Zero failure. True. Right? Yeah. So whatever will be given to me, straight I forward to you. Okay. Okay? Okay. Immediately I forward to you, I'll give you a phone call and both will confirm you have received. Okay. Then deal is on. That first half, bro, what we want must come. Matasi anathakira irabu citiganite thiini wa ligi nene guku bururi-ini ta Tusker, Police FC ona nginyagia timu ya bururi Harambee Stars na ihinda-ini riri ni muthaki wa Kakamega Homeboys. Mwikirari giti wa kirabu giki gia Kakamega Homeboys Cleophas Shimanyula augite o matire mona mahitia ma Matasi na onao ni moretie mundu wina wira o wothe wigie ucuke wa Matasi kweyumeria. Kwangu ndasema kwamba Matasi kwetu sisi ana makosa na sisi kwa sababu amecheza game zake 3 na hizo game 3 tulikuwa na Mozart Bet Cup na alitusaidia sana kwa sababu bila yeye hiyo game tungepoteza. Tulienda paka penalties na Matasi alitoa penalty 2. Tukaja pia tukacheza na Summits. Matasi ndiye alikuwa mchezaji bora wakati hiyo tena hiyo game tukashinda 1-0. Tukaja tukacheza na Talanta tukacheza nayo tukatoka 0-0. Goalkeeper aliyekuwa kwa goal alikuwa Matasi. So kwangu ndasema kwamba mimi siwezi support match fixing. Ede augite ginyagia riu gutire na wira muigano wa guthinekania
Patrick Matasi. Last time nakumbuka wachezaji 5 walikuwa wamepanga pamoja na coach. Mimi ndio nilikuwa whistleblower, nikasema kwamba hawa wamepanga ABCD, tukajaribu hata kaona kama ni uongo. FIFA pia wakaingilia na wakapata kweli wana makosa. So kitu mimi nasema kwangu kwa Matasi, kama kweli kuna evidence yoyote kuhusiana na Matasi, haitakuwa ni kwa Kakamega Homeboys. Wao wakuje wapeane evidence. Asante. Ugo niguo kuhana iharo-ini nie njetago Moses Ngige. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Vital Animal Health ni makũrehire cumbĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa mahiũ maku ũretwo Vital Block ũrĩa ũrahe ng'ombe ciaku cia iria nutrients iria irabatara. Kwĩna cumbĩ wa Vital Milking Block, Vital Pregnancy Block, Vital Grow Block, Vital Fertility Block na Vital Meat Block. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu utongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni maramenyithia kũrĩ arĩa mambĩrĩirie tabarĩra cia waki mateetĩkĩrĩtio wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Inooro igũrũ no igacina mũhuru. Inooro Netha thetha 3:37 Friday ni wega kauga uguo na ni end month no ni ndie mukenu. By the way, I am not happy. Ni nya nya kana tukirihagwo kasino warie andu guku twarie na kiari uguo tumire atiriri kiaria handu ha kugeragia nyamo ici na gukurageria igoka irengetwo ri atutue taririri andu a wira wa kiria ibarua itagwatia manyuo tauleke gwire atiriri ti kwega mundu aroya kamusara gake ukoria mwathani kai kana hii ukamire kamwathani wegereire ciaku totari turare ithiru matigutuma tumena na Jesu ni kurengaga ciake tondu riu ri no ndungikirninge gutigwo tarihite nyumba na ndukirihite ikumi cia nakane acerire uku ndakwa acerire ucukani na andu ake ni undu tare ha 10% ati tondu urarengwo to tariu hau ri nwagirwo ni ku discuss na Ngai umuri atiriri nie ni ndirarihagwo tena ni nie ndirarehaga ma 10% no Ngai ndakure 10% ni kuoma mwathani umenye twahotwo niwe wahotwo mwathani we ugaga ati twacagurire thirikari ino ni tondu waku Jesu tathikiriria mwathani we ugite ati nduhotagwo kai mwathani urakihotererio riu ndikika kuragithia atia kai urakihotererio acha mwathani ndugetikire ringi andu amatuhiti mwathani we niwe ugite mandiko-ini maku ati we kwitheru nginya kamukuotira baba ati we wi njamba karau niguo okay ati we wi munene mutongoria munene wa mbutu cia ita niguo sawa ukauga we wi alpha na omega ukauga we maundu mothe gutiri undu ukumaga na thutha niguo mwathani musara witu Ngai no uri ho riria tukutengwo acha no amugukira hau mwarire kahora mwathani ukauga kana wakihete mugambo munene ukauga turiage irio na thithino itu tugathithina baba no kauga ndugatuhe thirikari ya gutuhinyiriria ni hayaga andu jamba karau twahotwo ri tondu turete gukuhotererio ri niwe wahotwo nake akimoria ni tondu ni kwari uria macaguriirwo ni Ngai no makiuga ithue ni tukwenda kwicagurira na tondu ni tukwenda kwicagurira Ngai nake agikimahe kiria mahoete magikeina nyimbo cia gukunguia na cia kunyururia thirikari iria yari ho ni tondu riu ni marikitie kuona ta makinyite kuo na rio ihinda rigikinya no tukuaga atiri mwathani tucokete kurora kamusara tukarigwo kai Ngai urengeire ciaku gikiki karimo mutiri wa muiru ahuraga misara ni mikunderu misara
mesara ngai mwe athime tutirakĩregete kũrĩha igoti baba to nĩ ugĩte Kaisaria neo cia Kaisaria no rĩu tamaka kwĩna rĩa nyũmba mwathani ta rĩu ithuĩ athuri ĩno ya SHA ũkamwandĩkĩra ũguo nĩgetha igue SHA baba nĩ mararengire rĩngĩ ningĩ NSSF mwathani rĩu ningĩ tũtirĩ inya kwanja rĩu icio inya mwathani rĩ nĩndamenya ũrĩa ndĩreka ti wega no mbeca icio nĩ irateithagia mũtumia ũmwe handũ haya ngiri icio inya ũrakĩrĩhagĩra mũtumia okiti waku no wa Ngai tondu rĩu nake tondu mũthuri ũrĩa makoragwo nake nĩ agĩthire rĩ nĩguo ũkoya ngiri nyoka mũrehethi ũhingũre mbĩrũ ya macungwa kana nĩ akĩ nĩ ikũnia rĩa macungwa akĩendie juici mũcũthĩ etiguo mũcũthi nĩ tũthiĩte wega mũthuri koguo gwaku gũtirararĩrwo na kwĩ kwa mũkenyo ũngĩ na waugire mati ndũkahinyĩrĩria andũ acio nĩguo ngiri icio inya mwathani timenya ũrĩa igũcoka tondu ati onako nĩ kũndũ kũngĩ ũkiuga ngĩonaga inya sasa Mungu sasa tunavinyilika sasa staki nĩ wota kũgera njĩra ĩyo tũbuto ania nĩ ndainũka tigĩtie ndagĩka 10 na mande nĩ thigũkũ mande nĩ gũgire hurũke njugire ukahurukira wi guku wira-ini niguo njugire ukahurukira haria nĩ tabarĩra ya ahadi ya bima na CIC Insurance. Ahadi ya bima na CIC. Ahadi ya bima na CIC. Amukira ngeithi nyingĩ rũcinĩ rwega na nĩ mwĩhoko witũ atĩ we wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Reke tũkwamũkĩre na gĩtĩo kĩnene tabarĩra-inĩ ya ahadi ya bima ũkĩreherwo nĩ kambuni ya CIC Insurance Group. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Ngũnjiri na niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari. Tabarĩra-inĩ ya ahadi ya bima nĩ ya gũkũmenyithia ũrĩa ũngĩirigĩra wĩgitĩre kumana na mathĩna marĩa mahovanagĩria mũndũ. Ũmũthĩ tũramũrĩka ndeto ya mwĩgitio kana insurance ya Family Medisure. Haha tũrarora kana we nĩ wĩgitĩire wega hamwe na andũ a nyũmba yaku kũng'ethanĩra na ndwari o yothe ĩngĩmũhofanĩria. Gũkĩrĩ ũguo rĩ, nĩ tũkũigua kuma kũrĩ agenti, mũndũ ũteithĩkĩte na mũbango ũyũ na abitha wa CIC Insurance ũrĩa ũgũtũthathaũrĩra na atwĩre moguni mayo na ũrĩa ũngĩyandĩkithia. Ahadi ya bima na CIC. Ahadi ya bima na CIC. Ithuothe nĩ tũĩ atĩ ũgima waku wa mwĩrĩ nĩguo tonga waku na kĩngeno tugaga your health is your wealth. No rĩrĩ nĩ maita maigana bamĩrĩ itũnganaga na nditi ya ũrigiti iterĩgĩrĩire. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩnene gĩcũngagĩrĩra andũ aingĩ gwetha mwĩgitio wa ũgima wa mwĩrĩ ũkamagitĩra kumana na ũritũ wa kũrĩha thibitarĩ, ndawa na rĩrĩa mũciari araheo mwana. Nĩguo gũtaũkĩrwo makĩria ũrĩa CIC Family Medisure ĩrutaga wĩra na ũrĩa ĩngĩkũgitĩra, nĩ tũgĩte na kanya ga kwaranĩria na agent kuma gwa CIC Insurance. Ahadi ya bima na CIC. We karibu muno Zipora Ngina. Nikiongea kuhusu CIC Family Medisure ni bima ya matibabu ya familia. Tukisema familia tunasema baba, mama na watoto. Na hii bima inagharamia matibabu ya kulazwa or in and out patient. Na hii matibabu ya nje iko na mambo kadhaa ile inasimamia kwa hospitali kama vile ushauri wa matibabu, consultation ama vipimo vya maabara ama lab test, gharama ya madawa. Ukiandikiwa madawa pale hospitali unaweza kwenda chemist na upatiwe madawa kukitumia hii cover. Ile unahitaji tu ni kujaza hiyo form. Na pia kuna chanjo za watoto za kepi, uchunguzi wa ujauzito ama antenatal clinics. Ile matibabu unaweza pata kama unatibiwa unaenda nyumbani, ile matibabu ya nje outpatient. Na pia kuna matibabu ya kulazwa ambayo inagharamia hali uliokuwa nayo, kama tuseme maradhi ulikuwa nayo kabla upate cover. Na pia iko na ile hali ya kuzaliwa, congenital conditions, zile mtoto anazaliwa nayo. Na pia
pia hii cover inaweza ikamlipia. Tunasema kuna matibabu ya psychiatry ama ya akili. Ukiwa na shida ya akili unaweza kupata usaidizi na inagharamia. Pia kuna upasuaji wa macho au meno, kuna external aids ama vifaa vya usaidizi kama kochi kwa vilema, wheelchair, na inagharamia. Na pia huduma zetu za medical unasaidika haraka, kwa sababu kama uko hospitali na unahitaji pre-authorization, hiyo inachukua tu muda wa dakika 30 ikienda sana. Kwa hivyo utaweza kukaa hospitali masaa machache. Kwa hivyo mimi najivunia kuwa wale customer niko nao wote, hakuna mmoja anasema amekaa hospitali muda uliopita dakika 30. Asante. Ahadi ya bima na CIC. Ahadi ya bima na CIC. Kumana na mĩario ĩyo rĩu no tuge atĩ mwĩgitio wa family nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno harĩ kũgitĩra family. Nĩguo ma CIC Family Medisure ithiĩte na mbere na kũrũgama na family guothe bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra ciĩna thayũ wa ngoro itakũgiĩka kumana na ndwari cia hinahi. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria igũrũ wa mwĩgitio ũyũ tũreta CIC Family Medisure na ũrĩa ũngĩteithĩka nayo, twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ wanjĩtie na kiugo medical cover ũtũme kũrĩ 22471. Afithaa wa kuma gwa CIC Insurance Group ni agũkwarĩria. Reke twambe tũhũmũke na tũgĩcokereria rĩ, nĩ ũkũigua ũmwe wa arĩa mateithĩkĩte na mũbango ũyũ wa mwĩgitio wa CIC Family Medisure. Ĩno nĩ tabarĩra ya Ahadi ya Bima na CIC Insurance. Karibu rĩngĩ gũkũ tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima. Rĩrĩ tũkwaria ũhoro wa mwĩgitio kana insurance ya ũgima wa mwĩrĩ, ndikuona harĩ na njĩra ĩngĩ njega gũkĩra kũigua kuma kũrĩ mũndũ ũteithĩkĩte nĩyo. Ona tũgĩkũigĩire ki, ndũreke tũnyitanĩre nake atũhe we mwene ũrĩa ateithĩkĩte hamwe na andũ a nyũmba yake. Ahadi ya bima na CIC. Njĩtagwo Wanjĩra Maureen, ndĩ memba wa CIC Insurance rungu rwa kava ĩtagwo CIC Medisure, ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩra ũrigiti wa gũkoma thibitarĩ na ya kũrigitwo na kũinũka, outpatient. Ngoretwo nao kwa ihinda rĩa mĩaka 5 na mabataro makwa mothe megiĩ ndwari nĩ manũbũĩtie wega mũno. Nĩngereire gũthĩnjwo maita merĩ na marĩhi mothe makarĩhwo nginya marĩa ma ndawa, ona magacerera thibitarĩ gũka kuona how I'm doing. Nĩ marĩ mĩtũkĩrĩre wa mabatara na ndirĩ ndahĩngĩceka ona hanini ihinda rĩothe atĩ nĩ macereirwo kũrĩha, ngana approval citiĩkĩtwo kuma thibitarĩ, ndirĩ ndona any delays. Koguo we urenda ũgima waku wa mwĩrĩ ũrũbũiyo wega, oya kava ĩno yao na ndũkerira. I would recommend them. Ĩno nĩ tabarĩra ya Ahadi ya Bima na CIC Insurance. Haya, ndoigua Ndeto Muthoni. Ndeto nĩ ndamĩigua. Mwĩgitio nĩ ũrehaga thayũ wa ngoro kũrĩ family. Nĩguo. Kinya hau ũrĩ mũthikĩrĩria ũrĩ ona ciũria igũrũ wa mwĩgitio wa CIC Family Medisure. Ndũgatangĩke ngoro, tũgĩcokereria rĩ, tũgũkorwo na abithaa kuma gwa CIC Insurance atũhe ndeto makĩria igũrũ wa moguni mayo na ũrĩa mũndũ angĩingĩra agate mwĩgitio wa CIC Family Medisure. Nĩ tũkwamba gũikĩrio ro hanini. No kenyambe tuingĩre gwa POA wa akĩrĩkia hau. Yes. Mothe no maitũ na POA twauga nĩ matangi ma kĩrĩu mathondeketwo na double layered technology kana matangi nĩkĩ gĩtũmĩte ngoro ngĩendia mabati ũguo gwĩcia nĩ kwendia kwa ihinda iraya. Rĩu tũraria ũhoro wa POA tanks. Twakwĩra POA tanks is a super brand. Maya POA tanks twakwĩra nĩ guaranteed warranty ya 10 years, mĩaka makĩria ya 30, na magatuĩka atĩ rĩu we wĩna warranty ya mĩaka 10. POA tanks mũrĩa mathondeketwo nĩ tondũ wa kũmenyeka nĩ makuaga maĩ ma kũnyua, nĩkĩo mathondeketwo na food grade na gatuĩka atĩ nĩ polyethylene na UV stabilized
na magatuĩka rĩu matikuaga oro ũguo. Nĩ wega ũmenye atĩ kũmarora kũmagitĩra nĩ wĩra waku. No ririkane ũrehagĩrwo o harĩa ũrĩ. No ũhote kũmagũra kũgerera 0779 000 000 kana kũrĩa rũrenda-inĩ www.jumboquality.com. Wĩgũrĩre na nĩgetha ũtuĩke nĩ watu. Ta rĩu hĩndĩ ya gũtega maĩ gũra itangi rĩa Power Tanks. Rĩrĩa wĩna ageni Power Tanks, rĩrĩa ũrenda gũtugana Power Tanks, kwanyu gĩcagi Power Tanks, nyũmba kũrĩa igũrũ Power Tanks. Tũrakwĩra the most reliable water storage solution. Feel and chill with Power Tanks. Ayo nĩ kĩ ũngĩingĩra atĩa kana ĩragatwo atĩa? Ĩno nĩ tabarĩra ya Ahadi ya Bima na CIC Insurance. Nĩngũkũgeithia mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Hamarĩtwa nĩ Waweru wa Faro kuma kambuni ya CIC Insurance Group, na ndĩhaga gũtarĩria ũhoro wa mũbango wa gũteithĩrĩria andũ kĩũmbe gũthondekwo thibitarĩ-inĩ nĩguo CIC Family Medisure. Mũbango ũyũ ũthondeketwo nĩguo gũteithĩrĩria andũ kĩũmbe a kuma mĩaka 18 o nginyagia mĩaka 59 kũhota kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ hĩndĩ ĩrĩa marwara. Mũbango ũyũ wa Family Medisure ũteithagĩrĩria andũ kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ hĩndĩ ĩrĩa marwara, na no ũhote kũgũra coverage ya kuma 300,000 o nginyagia milioni 10 harĩ gũteithĩrĩria kũrĩha marĩhi ma mũndũ hĩndĩ ĩrĩa akoma thibitarĩ. Na twĩna mĩbango 7 kumagia CIC Essential nginyagia CIC Platinum. Essential ĩgũkũhotithia kũrĩha marĩhi ma gũkoma thibitarĩ ma nginyagia 300,000, nayo CIC Platinum ĩgũkũhotithia kũrĩha marĩhi nginyagia milioni 10. Na mĩbango ĩno yothe ĩna marĩhi tofauti, koguo o family ĩkũhota kũgũra ĩrĩa ĩkũhota kĩmũhuko na kũringana na mahũthĩro mao ma gũthiĩ thibitarĩ. Mũndũ ũrĩa wĩ hau na no ende kũingĩra, no ndĩmwĩre oe mũbango ũyũ wa CIC Family Medisure tondũ marĩhi nĩ mabacĩrĩre, na twĩna mũbango wa mũndũ kũhota kũrĩha marĩhi maya ma premiums o nginyagia mĩeri 10. Nĩ ũhetwo mĩeri 10 ya kũhota gũkorwo ũrĩkĩtie kũrĩha premiums nĩguo ũrigitwo na mũbango ũyũ wa CIC Family Medisure. Muthoni we rĩu nĩ twataũkĩrwo atĩ ũngĩenda mwĩgitio mwega wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũngĩteithia family yaku na thogora mũbacĩrĩre, ũrabatara kũgata CIC Family Medisure. Twerekeire gũtiriha tabarĩra ya Ahadi ya Bima. Ririkana atĩ ũgima waku wa mwĩrĩ nĩguo tonga waku. Your health is your wealth. Gũkĩrĩ ũguo rĩ, gata mwĩgitio wa CIC Insurance Medisure ũmũthĩ nĩguo gũtigĩrĩra andũ a nyũmba yaku marĩ na ũgitĩri mwega wa kũhota kũrĩha ngarama ya thibitarĩ rĩrĩa marigitwo. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ ũtũme kũrĩ 22471 wambĩtie na kiugo medical cover. Ĩyo na kana ũcerere rũrenda rwitũ www.cic.co.ke. Ona kana ũcerere rũhonge rwitũ rwa CIC Insurance Group rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie. O nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima, niĩ tuma nawe njĩtagwo Muthoni wa Ngũnjiri. Na niĩ ngetwo Benjamin Wangarĩ. Tũrakwĩrithĩria ũgima mwega wa mwĩrĩ na thayũ wa ngoro. Bye bye. Tabarĩra ya Ahadi ya Bima wareherwo nĩ CIC Insurance. Ahadi ya Bima na CIC. Thank you very much Benjamin Wangarĩ mena Muthoni magĩthiĩ na mbere na gũtũrorera ũrĩa maũndũ maikaire, hatirĩ ũndũ ta nganja, maũndũ marĩa twĩ namo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria na tũkwenda kwamba gwĩtanĩra mbeca cia haha ciringi 500 cash money. Kũrĩ Mũkenya warahũkire rũcinĩ na nwageithio nĩ Ngaloian Junior. Mũndũ warahũkire rũcinĩ atuĩka nĩngĩageithĩka ona handũ-inĩ haku. Twatuĩka atĩ we nĩ wĩtĩkĩrĩtio. No. Nĩ Alex. Wa Jamii. Mũthuri wa Grifina. Ndagĩtarĩ. Bwana ya daktari. Hĩndĩ anjĩrĩte nĩ akwagĩte mũno ndwĩrĩga gũthiĩ kũmũcerera. Mũndũ gwĩtwo Mr. Grifina. Nĩ ngamũthie mũnyue kahũa kũrĩa. Mũri kana tigu. Alex githĩ tigu. Aya. Ati wacoka roga tĩri. Tamwĩre nĩ ũgũthiĩ rĩ. Nĩ arendaga mũikare thĩ mwaranĩrie. Nĩguo na gĩtonga wa Kambathi. Gĩtonga kwanja arĩ your boyfriend. Kũ Ngai.
Gitonga ni ndakimenya Tawite ici ngakuna ciro kende ciumbure kende ciandire haha. Gitonga takiri wa gwitu. Tathikiriria ngoja kidogo. Ndagite ngakuona ciro ke nyumbure ngoro ehone. Gitonga ri kwao ni kambathi. Gwitu ni thubukia riu Gitonga ndiramumenyire atuika professional politician. Na Gitonga no yarogamaga gwitu mo mbunge. Matia munominate ri ndiamenye niki matia. Gitonga ri mundu ucio na no ni akurinuhire aca ihini we ria twakuthika professional na kiremba we atiriri ndakwira ati ni akurinuhire ori Gitonga ndumwiriga basi twakinake kuhurukia hasa mutiari nake no anga Gitonga ugu ni muronete nake thutha uyu agikiraga bisi ndonaga baithini akugaima riu nekiraga nyimbo cia ona wa bica na wa toro wa woi murie Gitonga we mukurino oi kana urie karangu ma ginya nwe ni akakiria wahora karangu na niguo na mathina we aye karangu na mathina tigai kubuigirira kura siku yuyu aya basi angalia na macho ini kiugo kiri nakio dini tura kwa na nwe ni akurinuhire gugua ni arutire kiremba asa atakire ithuĩ tukimumenya agikurinuhire last year we good morning again ni ucio ni aigua ni auga ni amenya ire kiremba ini no thingu wakio uthingu no wa mundu kiumbe gakoko thingu ni arandika ati Gitonga grrr Evajiri ogimure hagari interview agiuka tumwike interview hagaria mheshimiwa hagaria nika abawaragie na andu aya murega andu aya ni muoka church elder na mundu wa thi mukagike mutigatige mundu wa thi mundu wa muhuro wari ino na marakara maurimo marakara ma mundu wa muhuro wari no nie ndire namo nake mundu wendetwo ni Ngai na koherwo mehia ri tani ngirakara nikio ndiramwira you look lovely ni furahi day muthire kwirekia Donna Jose Gatituro naga kena dirikania muthurite wa Ngai Ngai uraina nyimbo ici na wauga we ni wahonokire atiriri taru no utakenaga gitutu irio twega ni muthee wake undu uria ungenagia waku ri ni ati withondekaga haha ukore handu uria wi muhonoku afu o uria turathi noguo thiaga ukiguaga no reke ngoro watwathie iguru mano ukorio uhonokio wako uinainagio nyitia ngawe yo hamwe tipi tukagathura ona wa twakinya matu-ini no gukoni ni ngakugaira mathagu we ni ngakwira uguo nie mureithia wa tuthenge ndakwira atiriri nie no kone ni no ora Gitonga kiraga Lazaro woi ndateria tumata uguo wewe sasa na mimi wewe sasa na mimi waigua ona tire pata is it katuhure mundu tondu nyu mwina kenire katuhure mundu uyu thimu akagwire ai ona hanganja ciokira haha gwetangiri tamaka auge ati no rarora atumia aria matakirikirie acha mutumia ucio ne gukona thina muingi muno tondu riu ni ndimuheaga 4,000 agure kiria omodo ni ndi undu ungi ngwika ni ndeka uria wothe ingihota ndahura na thimu ino mutungatiri anjira ona kenda thuire gwitu turitu kogo ndukauge ni ndeki wa kanitha wa ACK omumenye Reverend Henry Mwathani agocwo no thuire kwendwo who hates to be loved no nyonia one person ona mandiko Ngai augire no riathanire inene iguru wa mau mange mothe endanagai gutiri undu ungi Ngai atuti kwenda guku thi twatigeirwo twendanage we we ati Gitonga tego Joshua ina nyandikira message na njira wega ni atheria hau auga tiga no hanini muranirwo nake hanini twakiuranirwo kwa gwakiri kambati ona ni anjuwe na aranjiguire kwa inoro tiga kurakara munene tondu riu ri koguo tumahiukirwo muthuri mundu na tondu ni waku arakimenyire ndi muhiku uraking'ang'ana niki gukimena mundu ndinamumena ni kumwira tutiari handu twari tuonane yes
tigane ngai gukwenda agikunengera muthuri mbere ri ringire wa gitonga age wa Joshua atoke njetwe kitamba ugikoragwo wi mwena uria wa visitors kandi ungimo host haha tena gitonga ndehete mzee of course ona tari ndakiona hane mundu na kura kwa nyini kwina mubunge ungi urenda kurugama wapi Dulu asubukia ni akiretwo ne Simba wasubukia bas mbunge witu akomete handu kamute igoro yes sasa jiji buko unasema hapo watu arathubukia good morning haya kitwamba tuthie thetha inya cia rucini Gosmat Inoro Oroshine Roshine rwega urathikiriria mucii wotuginotana Inoro FM ni ndakunyita ogeni metha-ini cia mohoro ithaa-ini riri ngumenyithie mamwe ma mohoro maria turarumanira namo tukwambiriria kuria Naikuru kuria ene irabu mamenereirie nyongerera marihi ma kugata marua ma wira iria irakinyanirio ni thirikari ya Governor Susan Kihika moigite ahuri biacara amwe ni makoretwo makinyamario muno ni borithi ikienda kuheo mbeca cia mahaki na ni kuri aria maremetwo ni gukinyaniria marihi macio maheanite ndumiriri ino mari kuria mwena wa Naivasha giikaro-ini na minister wa onjoria thirikari-ini ya gicigo kiu turia turamenyithio ni mwandiki witu Robert Wamaina. Nyongerera ya magoti hari ugatithia wa marua ma gutungata ni umwe wa mathina maria ene irabu kaunti-ini ya Naikuru moroteire thirikari ya Governor Susan Kihika rita riri magitabania kigomano kia gwetha kihonia thutha wa kihiri kia irabu kuhugukira thirito ya hakuhi na maabitha a borithi kurira ngarama ya marua amarito njitagwo Gacoka wa Kimani ni mwandiki mukaru wa kiama kene irabu marua maya ni matuika goro muno marua matuika goro ri ni maratuma nginya andu aingi maage kuriha ikabidi maikare na thigari ni thina uria uhatikite ruhonge ruru na ruria rucokanagiriria kimanjika kia mamilioni ma mbeca kuri thirikari ya kaunti ya Naikuru riu makienda marua maya magoithagithio na ari irabu iria ikoretwo ikiruta wira itari marua ikanje thirito na maabitha borithi niguo kiondo kia igoti ria Naikuru kia ndanduke muthigari yoka aneagwo 200 kana 50 ndihota kuhaka thigari na ndihe ni tuthondekerwo kana ithuothe twihithe tukoroge nyamũ tũmĩigage magutu-inĩ tũgũithĩrio mbei tuhote kuriha na ithuĩ twauga twakaya tukaiguo marua ri ni tukurehe irabu ta 250 icio ni milioni 15 guthi na mbere ku ni kuonania thirikari ni irate mbeca nyingi no meru marua mangithi iguru ri ni iratuma nginya andu aitu manjie kwendia njohi njuru thina uyu kuringana na huria ya biacara ukoretwo ukimacakithania na honge ngurani cia ugitiri kuria nginyagia maabitha wathani wa matura mambire hema irabu-ini ici na gucitua itumiro cia ungania wa mahaki guku nacio irabu imwe ikihugukira withondekeri wa njohi cia maigirira niguo gwetha kuria mbeca ciao ingihonokera proposal yoka na vabishi chief rekeni ithuothe tuuge muthenya nigetha tucemanie ithuothe tuke na kiundu ona kingitukirwo watho toko guo ri maundu mau ni meka atia no relationship ya kanju na thigari nayo ehere tondu mukanju areka geta muthigari makanyariria andu Stephen Kuria wa Muiruri niwe minister wa wonjoria kaunti-ini ya Naikuru ni twamongera mweri umwe mweri wothe wa April makorwo magibanga wega niguo makorwo makiriha license yao na kuna amwe marauga license cia iguru kidogo na cikwenda kuharmonizwo na twaiguithania ati ni tukuharmonize license icio na aim ya county government ruguru wa Madam Susan Kihika ti kuongerera andu magoti ni ku broaden tax base handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru ritwa riakwa ni Robert Wamaina
Tuingire Nyandarua kuria family mwe itura-ini ria Karogoto gicigo-ini mbunge gia Karao irakaira kiama kia mawakiri bururi-ini LSK kumateithiriria gukinyira mbeca cioreire moko-ini ma wokiri umwe Peter Mwangi wa Njage oigite marakinyira ciringi mirioni 1.400 iria igoti riathanire marihwo thutha wa mutumia wake Ruse wa Thega gutungwo ni mutino wa barabara na kigurara oru kuguru. Na toria Simon Ngure aratariria family ino ikoretwo igetha kihoto kwa ihinda aria miaka 5 kuma hindi iria wokiri ucio neirwo mbeca ciao na ndaigana kumanengera. Mwangi augite matungirwo ni mutino ucio mwaka wa 2022 thutha wa nduthi iria yamakuite kuguthwo ni rori, na thutha ucio mutumia wake agikoma thibitari-ini wa kwa Ng'othi Kinangofu kwa ihinda mbere ya gwetha wakiri ucio amarugamirire cira-ini uria muthia igoti riathanire arihwo hathara ya ciringi mirioni 1.4. Tondu ndingihota guthii kuruta wira matuko makwa na indo iria ndari nacio kana kiru ndari nakio ni giathukanie kuma mutumia twaguthwo na ngari. Ni ona ni ndari o muguthe tuturite muturire wa thina, muturire wa ruo. Riu ndirahoya andu a wendi mwega makiria nginya ona Law Society ino ya makiri ndeithiririe tu nigetha nione haki yakwa mutumia uhote kumucokia thibitari. Augite ona thutha wa kurio maheane namba cia akaunti ya bengi niguo mekirirwo mbeca ciao matigana kwamukira ona kimwaka omwe na nuthu thutha ucio, na kuma hindi iyo makoretwo magithungukio ni wakiri ucio hindi ciothe mamuthingata marihe mbeca ciao. Na ni aregire kurehe tondu anjetirie namba ya bengi ya mutumia ngimunengera muri mwaka na nuthu rathira kuma ndamunengera namba ya bengi na ndari ajikiria mbeca ndu agiekaga na mutumia uyu kumuruta nja ucoka kumucokia nyumba na kumwethera kindu gia kuria nginya ona kuhoya itura igima uko itura riri othe utimutori ni mandeithagiriria ngihoya. Kahinda-ini gaka kuguru kwa mutumia wake guthiete na mbere kurwara na gucungirira Mwangi gutiga wira niguo amutungate ari mucii. Ndiotaga kuma haha kana guthie kana gwikona atia tondu ndonire ajali ngithiguthwo ni ngari uthuri uyu wakwa nguite iguti undu otaga gwikira ona atia ona kuma nja ni gukuo nguanagirwo getha ngaumio nja. Riu ende muiguagira tha muthuri uyu wakwa tondu maundu mothe mawira mothe niwe arutaga ona guothe nowe andutagira mawira macio kinya kibarua gwetha nigetha nyone gia kuria noye na ndari ona kina gwa guikara tutikoragwo ni kuoyo toyagwo kwa guikara. Kuguru guku ni kwaunikire maita matatu ukigĩa na kironda kinene muno riu ngithii thibitari guku kwa Ng'othi. Igeria rito gukinyira wakiri ucio niguo kuigwa uge wake ritigana gukinyanira thutha wake kwaga kuoya thimu citu na ona thutha wa gwikinyia wabici-ini ciake mwena wa Naikuru ndaigana kuonekana. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rito riakwa ni Simon Ngure. Ni ngatho Ngure. Tugutiriha na maria marahanika guku mucii munene wa Nairobi kuria cikaro cia gwetha makamishina a kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini IEBC irokire kuingira nduku ya keri umuthi. Kamiti ya Ndagitari Nelson Makanda irethukiirwo wigirereki wa guthurima andu 111 aria maikitie mahoya mao makienda gutongoria kana gutungata kamiti-ini iyo guthii na mbere na cikaro ici umuthi igitanya gukorwo igithurima wagiriru wa andu angi matanyihiire atandatu. Makamishina atandatu nio marethwo na aria mekunyitanira no rio gakorwo akiamurwo gutuika muikariri giti wa kamiti ya ithurano na mihaka IEBC. There was a transition by banks and central bank was capping the checking system to issuing of checks that were less than 1 million. So anything more than 1 million required to be transferred real time. So I represented my department and I was part of the bank that saw the transition of what now is called the RTGS system. It may look very easy now, but at that time it was a new technology and people were used to clearing checks in 4 days, but it brought changes that now are felt. After that, for a short period of time, I joined Quantibill Consult on an administrative role where I exercised my finance and administration. I was able to help them in creating of budgeting programs, planning and administration. Later, I joined Geothermal Development Company. It is a state corporation where I was employed and was a team member in the corporate
Ahmed Sheikh Tokoyo niwe uma wa mbere ya kamiti ya wamurani na mahinda-inĩ maya nĩ mũirĩtu ũretwo Guyo ũrathũrimwo nĩ kamiti ya ndagĩtarĩ Nelson Makanda marĩa mekwĩyumĩria gũtarĩ nganja no tũgũthiĩ na mbere tũgĩkũmenyithagia gũkũ mũciĩ wa Ũtugino Tana Inoro FM tũhingĩre mohoro ma ithaa rĩrĩ hau rĩu tũgũthiĩ kũrĩa biacara-inĩ na Werwa Mwangi njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro Oroshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya Wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Nenda kunyita ũgeni mũthikĩrĩria wa Inoro FM na maya nĩ matũkũharĩrĩirie metha-inĩ ya ngorono ya Wonjoria. Thirikari ya Kenya rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gwĩkĩranĩra ngirimiti na thirikari ya China ya mũigana wa ciringi bilioni 1.8 cia kũgacĩrithia ikĩro cia mathibitarĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Minista wa kĩgĩna John Mbadi na barothi Guo Haiyan nĩo mekĩranĩire ngirimiti ĩno. Mbadi akiuga atĩ mbeca imwe cigũtũmĩka kwambatĩria gĩkĩro thibitarĩ wa Londiani, Kilifi, Masiku, wa Bildad Kagia na thibitarĩ wa Kaimosi. Ngorono ya Wonjoria. Rũhonge rwa posta gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ rwanĩrĩirie mĩbango ya kũbuta wĩra aruti a wĩra 600 kumana na kĩrĩa rugĩte atĩ nĩ faida yaguo gũthiĩ thĩ kumana na ũhũthĩri wa teknolojĩ njerũ. Posta ĩthiĩte na mbere na kuga atĩ nĩ iretha mĩgarũrĩre mĩerũ honge-inĩ ciayo cia ũkui wa mĩrigo, kĩgĩna ũndũ ũmwe na kwendia shares nĩguo kũhota gwĩtiria mahinda maritũ ma kĩmbeca. Ngorono ya Wonjoria. Na mũthia University ya Mount Kenya nĩ thiĩte na mbere na kwathĩrĩria thiriti ya thirikari ya Kenya na thirikari ya Jerumani harĩ mũtaratara wa ũnyitanĩri wa thirikari icio cierĩ ũrĩa ũhotithĩtie arutwo arĩa makoretwo magĩthomera gĩthomo kĩa nursing kuona mĩeke ya internship bũrũri-inĩ ũcio. Nĩ ndeto yũkĩte rĩrĩ gĩkundi gĩa gatatũ kĩa arutwo kĩharĩirie kuma bũrũri-inĩ na gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Jerumani. Vice Chancellor wa Mount Kenya Professor Deogracius Jaganyi akiuga atĩ ũyũ nĩ mweke wa mwanya harĩ gũturĩra mbeũ njĩthĩ kuma gũkũ bũrũri-inĩ mĩeke ya mawĩra kĩmabũrũri. Ngorono ya Wonjoria. Na macio nĩmo tũkotete gũkũmathĩra metha-inĩ ya ngorono ya Wonjoria. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ngorono ya Wonjoria uhareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Ini oikuruke mekuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi nĩ maramenyithia kũrĩ arĩa mambĩrĩirie tabarĩra cia waki matetĩkĩrĩtio kũringana na gĩcunjĩ kĩa watho kĩa 57 gĩa gatiba ya bũrũri ĩgiĩ ũhũthĩri wa mĩgũnda na mĩbango Act No 13 ya mwaka wa 2019 atĩ no matũme marũa kũrĩ wabici cia sub county iria imakuhĩrĩirie nĩguo mandĩkithio kũringana na gĩcunjĩ kĩa 58 gĩa gatiba ya bũrũri. Mũingĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ ũramenyithio na gĩtĩo atĩ nĩ mũgarũ mũndũ kwambĩrĩria tabarĩra ya waki atarĩ na marũa ma kũmwĩtĩkĩria na mũndũ no atuĩrwo kana ahũrwo faini kũringana na watho ũrĩa ũramataga ũhũthĩri wa mĩgũnda na mĩbango. Cera wabici o yothe ya sub county ĩrĩa gũkuhĩrĩirie ũneane marũa maku na mũtaratara wothe ũkuoya ihinda rĩa thikũ 3 tu. Gavana Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Smarter Bundle nĩ ĩiganĩte. Wĩna Airtel Smarter Bundle we wĩ sawa. Waruta mbeca kuma kwa agent wa Airtel ona kana ũrĩhe kũgerera paybill ũracokerio gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa mbeca iria wahũthĩra kũruta mbeca ona kana gũtũma. Rĩrĩa ũratũma kuma bengi-inĩ yaku nginyagia Airtel Money ũracokerio mbeca iria wahũthĩra gũtũma 100%. Tuĩka smarter. Smarter Bundle nĩ ĩiganĩte.
amukira 30 GB o mweri ndagika magana mana cia kwaria kuri networks iria ingĩ ukahũra thimũ kuma Airtel nginyagia Airtel hatarĩ marĩhi na ũgacokerio gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa mbeca iria wahũthĩra kũruta kana gũtũma mbeca na Airtel Money harĩ o ciringi 1000. Smarter Bundles nĩ ciganĩte kũhũra thimũ, kũbrowse, gũchat na Airtel Money. Hũra *544# o rĩu. Airtel, a reason to imagine. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Hello. Wĩ mwega rũcinĩ? Wega. Tũrakũhũrĩra kuma kwa Inoro. No, sure. Njĩtagwo Jeff Kuria ĩ. Oh my goodness, Jeff. Na twĩna Shiro haha na mũndũ ũgwĩtwo wa Karura. Tareke mambe makũgeithie nĩgetha tũkwĩre kĩrĩa gĩatũma tũgwĩte. Ũhoro wa rũcinĩ? Mwega biũ, my dear. Ke wa Karura akwarĩrie? Naomi wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ Kitengela. Karibu sana, reke wĩrwo nĩ Jeff nĩkĩ akũhũrĩra rũcinĩ rũrũ ruothe. Gĩtengera wĩkaga atĩa? Naomi witũ. Nyendagia gathoko. O wendagia gathoko? O, na ithuĩ twakũhũra nĩgetha tũkũnyitanyitĩrĩre hanini. Nĩ ũkũingĩrĩte Kware Mbeca Maisha. Nyingagĩra o mũthenya. Magana matano makĩhota gũcemania namo rũcinĩ rũrũ tũkĩambĩrĩria. No reke twambe tũkũnengere ici 10 ci haha ĩ. Wĩbange nacio githĩ ti hega? Na ũgeithania Gĩtengera mũno. Thank you, Jeff. God bless you na ũgĩthereme. Thank you. Na mũthenya ũkwagĩrĩre. Thank you very much. Asante. Naomi. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha Maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Smarter umuthi na Airtel Smarter Bundles wina ciringi 1000 uregwatira 30 GB oro mweri ndagika magana mana cia kwaria network-inĩ ingĩ kũhũra Airtel nginya Airtel utekurĩhĩra na rudishiwa 100% transaction fee watũma mbeca na Airtel Money. Hũra *544# oro rĩu. Stay connected, save money. Tenga project ya 250k weekly juu shabiki.com itafanya the funding. Cheza JetX, hit the highest multiplier of the week na tunakujenga mara hiyo hiyo. Jiomoshe na Shabiki JetX. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCB 428. Njĩtagwo Jeff Kuria kuma kwa Inoro. Twina nyoka biwa kataha tareke akũgeithie. Mary, mambo. Ndagĩũka na twĩna kuria ndaigua we na Jesse hau we mũrangere mami indo cia gĩũka. Kũigua wega netwa. Wĩ wĩra kũ mũnene? Kariobangi. O wĩ Kariobangi? Rĩu twenda gũkũũria atĩ nĩ wahotana ciringi 500,000. Ngai mwathani. Ndagũthaitha ciringi 500,000. No tinie ngũthĩte ngai mwathani. No gũthĩte? Nyarogocwo tinie ngũthĩte. Nene gĩcũrĩ ũgũthĩte nayo othaga na thimũ yakwa rĩu ũgũthĩra mwana nĩ na mbeca wĩ otha nayo. Gĩcũrĩ nĩ ũrĩkũ? Mũthuri wakwa. Nĩ mũthuri waku. Kĩmwĩre nĩ arĩa ngiri rĩu nĩ ciaku kana nĩ cia gĩcũrĩ? Nĩ cia gĩcũrĩ. Nĩ ciake nĩ ciakwa nĩ ciake. We tondũ ona thimũ nĩ yaku rĩ. Mũne 50 wĩikare na 40 nĩguo thimũ akĩrĩ ya Mĩri. Igana riuma rĩaũ ke tũtue cira. Igana riuma thimũ-inĩ yaũ. Very good. Ugo bia nĩ ciake. Very good. Thank you muno. Tinda wega Mĩrĩ witũ. Amina. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha Maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
Mogene Motare Inoro FM. Narikere maine mathina maingi ona maithori kiaga wa gwika gikaira Jesu agituika wakwa gutire kirima itangiambata ndarikere maine mathina maingi ona maithori kiaga wa gwika gikaira Jesu agituika wakwa gutire kirima itangiambata gutire kirima itangiambata uria nguganie ni Jesu nanie ndamutane guka agituike wakwa gutire kirima itangiambata gutire kirima itangiambata uria nguganie ni Jesu nanie ndamutane guka agituike wakwa gutire kirima itangiambata ndarikire maine mathina maingi ona maithori ngiaga wa gwika gikaira Jesu agituika wakwa gutire kirima itangiambata gutire kirima itangiambata uria nguganie ni Jesu nanie ungimeta agioka agituika wakwa gutire kirima itangiambata Jesu niwe ngo yakwa utorire-ini wakwa irino ngenjuthireirie tigowe mwathi wakwa Jesu niwe ngo yakwa utorire-ini wakwa irino ngenjuthireirie tigowe mwathi wakwa riria ndi mathina-ini maingi nindakuhoya vaundirikanaga Shetani aconokage riria ndi mathina-ini maingi nindakuhoya vaundirikanaga Shetani aconokage irima cianeneha na mikuru ingi iri ugatingitigira tondu wi hamwe nani irima cianeneha na mikuru ingi iri ugatingitigira tondu ndi hamwe na we riria ndi mathina-ini maingi nindakuhoya vaundirikanaga Shetani aconokage riria ndi mathina-ini maingi nindakuhoya vaundirikanaga Shetani aconokage riria mirimo yangomera nindakuhoya vaundirikanaga Shetani aconokage biashara ciakwa ciakwama nindakuhoya vaundirikanaga Shetani aconokage familia yakwa yagia thina nindakuhoya vaundirikanaga Shetani aconokage nawe wina mathina maingi nindakuhoya vaundirikanaga Shetani aconokage iyo nawe uria uratigirwo ira nindakuhoya vaundiri otinie Shetani aconokage riria ndi mathina-ini maingi nindakuhoya vaundirikanaga Shetani aconokage biashara ciakwama ndakuhoya vaundirikanaga Shetani aconokage uria urorete
Shetani asonoka lile andema lina maingi nenda kuhoya vaundilikana ge Shetani asonoka sonoka Shaitani sonoka Shaitani sonoka ele wengo ya kwanchoso Shaitani sonoka niwe mwalani wako we Shaitani sonoka ona kule andire sito we Shaitani sonoka madheno mange Shaitani sonoka soni wengo yako soni wengo yako Shaitani sonoka Yesu ndikagutiga Tondo ni wengo yako Jesus Sonoka Shaitani sonoka Sonoka Etago Mheshimiwa Kamau Karoga ino ni mashapa kava Jesu ni wego yakwa Madina maingi ona maidhori ngeaga wagwika gikaira Jesu agitwika wakwa gutirekerema itangeambata darikere madina maingi ona maidhori ngeaga wagwika gikaira Jesu agitwika wakwa gutirekerema itangeambata eni gutirekerema itangeambata ulianguganie nenje sonanie damutane uka agitwike wakwa gutirekerema itangeambata gutirekerema itangeambata ulianguganie nenje sonanie damutane agitwike wakwa gutirekerema itangeambata. Thank you so much. Etagwo Kamau Karogo etoletie kirima gororo na yo thainyeke hata wega na ndagika 27 Friday edition ya thiririkane ni ambiriria Friday ya mwisho ya mweri wa Machi. Karibu sana na kio kimudi kia weekend gakorokeo ni how are you we mwega wa mathaa mwathani agocwo na tumukumie Yesu Kristo mwihoko nete kumbaitigana muthenya waira we kurara thayo okira thayo na kire kumatha itena gone itha ici na rekora wacimatha ucio ne waciona irumia moko ciarumia moko nake Ngai agutaithie gucira mata uga amen. Karibu sana wetagwo muciĩ wa tuginotana na tuga ni Friday uguo ne kuga hare hothe uri ukimatha we thoko-ini matatu-ini githia handu kana ukihondoka wina radio ikiretwo inoro. Thank you so much muno kwendere focio ugwikireire inoro netwakora mathani matatu mako matha guthukuma gutukura wira ni kumatha ici aginya ciande tha mugwanja cia miara hot live kundu gutagwo Facebook guthuka mwena ucio wa mukire tafarire eno na njira ya imwe kwa imwe na page itu mwena wa Facebook itagwo Inoro FM, mwena wa Instagram Inoro_official, mwena wa TikTok @Inoro FM, wathie kundu gutagwo X ni Inoro KE na kwa YouTube Inoro FM. Karibu sana era murata ategitha gya thirika nikio kiambereria twaririe 22989 kundu gutagwo SMS admerigwe reke tumenye we how is your Friday morning.
Friday nä rwä mbå kaingä ha mä arie kanyiha nä guo tå kabä kä ndå gä tagwo startup ya weekend na nä weekend ya må ico by the way ya mweri å yå å kiuga å guo kana å kä igua å guo rä okere na gitumi kiganu gya kwira Ngai ne thengio kwambiriria macha na riu neno turarikiria we no gima mwega wa mwiri we sawa maguru maku makira ngathe wega iraga Ngai ne thengio tukwira katika waida ti kwagera ona kana guthinga ende netha no tugi wake na iria atwerohageria orojine karibu tena sana ajitagwo kehiki wa karidi wa Deithi nani makajita Simon Kamode atirio doge. Yes how are you my brother? Very fine. Good morning to you. You are very beautiful today in the morning. You look stunning. It's something you're doing, that I don't like. Mutumia wa miaka yako ona kwero ni muthaka ni sawa. The problem ni ate nyuna to majonoke. Don't do that. I'm too old. Stunning ni kuga de to jiwa mauga you are very stunning. Stunning ni kuga you are extremely beautiful. Yes. We how we gororia beautiful. Lewi ani ori. You gororia beautiful. I don't tell me that. Avana siniambie. Awe wacha.